Njuge no wega ithuĩ ta andũ ethĩ tũgakĩhe andũ arĩa akũrũ gĩtĩo. Tondũ ona irathimo no tũkĩrwo andũ acio akũrũ arĩa me mbere itũ, no at the same time nĩ tũkĩũragia andũ arĩa akũrũ nao magagĩtĩkĩra gũgĩtũma gũkuoya mwaro na gũtuonia gacĩra na ũhoro wa korwo atĩ rũciũ rwitũ atĩ tũgakathana rũciũ ti kaũndũ kega, tondũ nĩma andũ aya akũrũ me mbere itũ nao nĩ magĩrĩire makĩoya mbeũ njĩthĩ makameka kĩndũ gĩtagwo mentorship. Na mentorship ndũngĩgĩkwo nĩ mũndũ rĩrĩa wĩ kũraihu, no nginya akorwo e hakuhĩ. Ũngĩrora ta kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a, ũngĩrora ta county assembly itũ ĩna aheshimiwa aingĩ mũno, more than 70% nĩ aheshimiwa a youth. Koguo nĩ tũracina maũndũ ma mbeũ njĩthĩ makoragwo marĩ mena kipaumbele, maragia marĩ na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa ngoro yao mũno. Ũkora kũrĩa gwitũ na deputy governor witũ, Mheshimiwa Stephen Munania, nake no Gen Z. Chief officers aitũ aingĩ mũno, chief officer wa maĩ etagwo Bridget nĩ mũyuthi, chief officer wa health etagwo Karuga na Eliud, chief officer etagwo Jude wa kũngania mbeca cia revenue. Koguo kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a kaũndũ kau gakorwo atongoria nĩ ayuthi nĩ a rũciũ kau gatira happen kũrĩa, tondũ ayuthi nĩ moetwo nĩ governor na makarehwo hakuhĩ makonio ũtongoria. Na nĩkĩo ũrona ona rĩrĩa tũrahĩtũkia mawatho, tũthondekaga mawatho kana policies tũgatwara kũrĩa county assembly ya Murang'a, nĩ mahĩtũkaga na ihenya mũno, tondũ arĩa me kũu nĩ andũ mena ũhoro wa rũciũ na mena future nene mũno. Koguo nĩ marenda tũhĩtũkie maũndũ maingĩ magũteithia Wanjikũ. Koguo point ĩyo no njuge kũrĩa gwitũ thirikari-inĩ ya Murang'a, tũtingiuga atĩ youths are leaders of tomorrow, no tugire youths are leading today. Haya, kĩũria kĩngĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, gwetanwo mĩcemanio ya baratha rĩ, kũrĩa kaunti iria ingĩ rĩ, ũkoraga andũ arĩa maroka nĩ arĩa akũrũ, koguo na maũndũ marĩa mekũhĩtũkia maingĩ matiratwarana na wishes kana mawendi ma andũ ethĩ. Kwanyu Murang'a kũhana atĩa? Ndĩreciria mũno mũno twage kũmbũrĩ andũ ethĩ, tondũ wa mbere toguo ndakorwo ta thirikari ya Murang'a tũhotete gũkorwo twĩna andũ ethĩ ũtongoria-inĩ na harĩa metha-inĩ ya harĩa decision iramĩkĩrwo. No ũngĩrora ũtongoria mũingĩ, ta rĩu ũtongoria wa kahũa, nĩ ũkoraga ayuthi ti aingĩ. Andũ arĩa makoragwo magĩtongoria ithĩi-inĩ cia kahũa makoragwo marĩ athuri na atumia. No wega tauga tũmahe gĩtĩo, no nĩ wega onao mahote gũkorwo makĩrehe ayuthi mamonie ũhoro wa ũtungata nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega, tondũ tugaga rũru rũtarĩ njaũ rwĩkaga atĩa, Bwana Njoroge? Nĩ kũhuka, nĩ kũhuka, nĩ rũhukaga. Nĩ rũhukaga. Koguo nĩ wega tũrehe mbeũ njĩthĩ hakuhĩ na tũmonie gacĩra. Kũrĩa gwitũ ayuthi nĩ makoretwo magĩ participate na njĩra nene mũno, na tondũ nĩ gũkorwo ikora mũraria tũkona ya mbeũ njĩthĩ no na maũndũ maya mangĩ, taguo na tũgĩthondeka policies kana tũgĩthondeka ũhoro wa budget nĩ tũkuona public participation. Tũtihotaga gũthiĩ atĩ o wodi o wodi o wodi nĩ ũndũ wa hihi wagi wa kĩgĩna, no tũtigagĩrĩra at least twĩna venue igĩrĩ, mwena wa kĩanda na mwena wa rũgongo, harĩa andũ magĩkiumĩra. Nĩ nyonaga yuthi nĩ makiumĩraga na makarehe mawoni mao mega mũno, na yuthi itũ nĩ andũ ogĩ mũno, nĩ makoragwo makĩrehe opinions njega mũno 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 mũno. Koguo kũrĩa gwitũ nĩ maumĩraga na nĩ wega andũ mathiĩ na mbere na to kũria yuthi ciũria hĩndĩ ya atĩ ũhoro wa maũndũ ma siasa. Ayuthi nĩ marehwo hakuhĩ nginya rĩrĩa wĩra ũrarutwo na makĩheo kamweke ga kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ. He hĩndĩ Murang'a mũrerĩtwo nĩ inyuĩ the leading county na wanjĩra andũ aingĩ mekũrĩa in the key sectors nĩ andũ ethĩ. Andũ ethĩ mangĩ kũngĩ replicate kuothe county iria ingĩ ciothe na nginya the national level, ũkuona ta bũrũri ũngĩrora atĩa? Wa mbere njuge nĩ ma kũrĩa gwitũ nĩ tũgeretie mũno gũtindĩka maũndũ megiĩ aikari a Murang'a na andũ ethĩ me handũ nĩ njuge nĩ nyonete nĩ matindĩkĩte maũndũ wega mũno na magakorwo magĩthiĩ wega. Ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ gũkoragwo na mũtaratara wa kũnyitĩrĩra andũ ethĩ, na andũ ethĩ nĩ kuga mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35. Kũrĩa rĩrĩa twokire gũkũ thirikari-inĩ ya kaunti, twacirire na MCAs na governor, tũkĩona nĩ andũ aingĩ mũno matirĩ mawĩra, na tũkĩona nĩ wega mũno ona gũkorwo na mũtaratara tũgĩciria atĩa tũngĩka tũhote kũhe airĩtu aitũ mawĩra na tũhote kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Nĩkĩo tũkire na mũtaratara wĩtagwo wa Murang'a Youth Service, ũrĩa tũthiaga matũra-inĩ maitũ o location o location ciothe cia Murang'a, tũkoya ayuthi aitũ, na ithuĩ tũtimoyaga na njĩra ya kĩmenyano atĩ kana nĩ ũĩ MCA kana nĩ ũĩ waziri kana nĩ ũĩ governor. Kũrĩa ayuthi moyagwo na njĩra ya ballot, tũkameta o location o location, Andũ makandĩka marĩtwa mao na namba cia thimũ na namba ya ID, magaikia bucket-inĩ kana ballot. Tũgacoka tũgetha mũndũ ũngĩ very independent, agoka akaruta kanamba kamwe ka mũndũ, tũgathoma. So hatikorwo na kĩmenyano, is very fair. Twamoya tũkamahe wĩra wa gũtheria taũni citũ kahinda ka mĩeri 2, na o mũthenya tũmarĩhaga o mũndũ ciringi 300, nake mũciari wake kana guardian arĩa hihi magĩtigĩrwo na aciari ao tũkamahe ciringi 100, nĩgetha tũhote kũrera mwana ũyũ mwena wa thirikari na mwena wa aciari. Na marĩkia kũruta wĩra mĩeri 2 wa gũtheria taũni citũ, kũhingũra mĩbutĩti, kũhingũra drainage system nĩgetha gũtiga flood, marĩkia mĩeri 2 tũcokaga tũkamatwara polytechnic. Ciĩtagwo polytechnics tene, thaa ici ciĩtagwo vocational training centers. O wodi o wodi magathiĩ kũrĩa, mũndũ eka koci ĩrĩa kwenda, ũhoro wa koci ya plumbing, koci ya gwĩkĩra thitima, ũhoro wa gwĩkĩra tairo, ũhoro wa ũthaka kana beauty. Na marĩkia course tũcoka tũgeka tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA, gĩa thirikari, nĩgetha makorwo me andũ competitive nginya nja wa Murang'a. Kĩũria. Marĩkia. Koguo empowerment ĩrĩa njega harĩ mwanake kana mũirĩtu nĩ kũmwĩka atĩa? Empowerment ĩrĩa njega nĩ wa mbere nĩ abatara tũbeca tũrakĩmũtwara o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo tũkona wĩra ũcio wa mĩeri 2 ya community service, na tũtiramũhe mbeca cia free, tũramũrĩha akĩruta wĩra wa gũtheria taũni citũ. Na ũhoro ũcio ũngĩ wa kerĩ, wamũhe mbeca cia ũboco wake wa mũthenya, mũhe course. Wamũhe course mũndũ ũcio, kothi ndiumaga moko kana kĩongo. Koguo mũndũ ũcio ona rĩrĩa ũtagakorwo kuo nĩ agakorwo na kosi na nĩ arĩrutaga wĩra ũcio. Tondũ marĩkia kũ graduate, bwana Njoroge, nĩtũmaheaga o mũndũ ciringi 15,000 o kũ boost mũndũ hihi kabiacara gĩkĩambĩrĩria. Na twĩna success stories kũrĩa matũra-inĩ, nĩ njendagira na makanja ndarĩ MYS ũkahaha wone wĩra ũrĩa ndĩraruta. Na ma graduate mwaka ũmwe gũtirĩ igoti marĩhaga county, tũmĩkaga tax waiver ya mwaka mũgima mahote gũkorwo meyũkĩrĩria. Koguo nĩ wega mũithi wa moya period ĩyo ya community service, nĩ community service, nĩ makoragwo na supervisors, nĩ kũmenya atĩ nĩ maroragwo o kĩroko. Haya, Ekĩrĩ gũcererwo maũndũ macio mothe ma discipline na tũkakĩmwe kosi ya tondũ njũ ya we wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ mũratirania na andũ ethĩ rĩ, problem ĩrĩa marauga nene nĩ kĩ? Nĩ mũraikara thĩ mũkaranĩria nao, ũraigua thĩna nĩ kĩ? Airĩtu kũrĩa gwitũ ngĩaria nao nĩ gũkorwo mathĩna maingĩ, no thĩna ũrĩa mũnene mũno major, tondũ to Murang'a nĩ ona Jason, nĩ thĩ ng'ima, nĩ wĩra wĩgiĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra, unemployment. Tondũ nginya arĩa athomu, by the way, tondũ Murang'a Youth Service tũtikoragwo na atĩ kiwango mũndũ mũthomu na mũndũ ũtarĩ mũthomu, twoyaga mũndũ wothe. Nona nginya ona arĩa mena degree, andũ marĩkĩtie gũgraduate kana mena diploma nĩ maroka na magakorwo makĩingĩra mũtaratara-inĩ ũcio wa MYS. Koguo challenge ya mbere ĩrĩa makoretwo makĩnjĩra nĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa of course kwaga school fees. Nĩkĩo wonaga aingĩ ũkaigua mũndũ nĩ athire university mĩaka 2 akĩ drop, tondũ nayo school fees nĩ ĩkĩambatĩrĩte mũno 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 mũno. Na ũhoro wa HELB, ndĩreciria nĩ ngũria thirikari ĩkorwo ĩkĩũrora mũno, tondũ mbona Njoroge, rĩrĩa twathomaga ithuĩ nonaga tondũ ndarĩkirie thukuru mĩaka 10 ti mĩthiru, na mwaka mũgima fees ndarĩhaga ciringi ngiri 34, no thaa ici ũngĩona fees structure ya mwana wa first year wa thirikari ũhĩtũkĩte form 4 no make mũno, tondũ ĩ igũrũ makĩria. Hĩndĩ ĩyo itũ waingĩraga ona wiki 2 cigĩthira HELB ĩgoka, no thaa ici HELB nĩ ikaraga mũno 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 na no nini ndĩraiganĩra. Cost of living maũndũ mambatĩrire mũno ũndũ wa inflation, no HELB ndĩambatĩrire. Koguo andũ magakorwo mathĩna maingĩ mũno, magakorwo nginya makĩ drop out kuma thukuru. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo tũrakorwo na MYS, nĩgetha aingĩ makorwo me wĩra-inĩ, na rĩrĩa hakiri cirarutithio wĩra nĩ magũkorwo magĩciria maũndũ constructive, makorwo mategũthiĩ ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. He ũndũ mũndũ arakĩrauga akeyũria, future ya Kenya makĩria ũkĩmĩrora na maitho ma mbeũ njĩthĩ ĩhana atĩa? Ũkĩrora rĩu ũrĩa nginya bũrũri ũhana, ningĩ nĩ mũraikia maitho nginya mũkona ũrĩa bũrũri ũratwarithio na ũrĩa kũhana, mũrona future ĩhana atĩa? Future ya Kenya ndĩreciria niĩ ngĩona nĩ gũkorwo ĩ njega, tondũ wa mbere ta rĩu ngĩthikĩrĩria ma Gen Z macio ndiraga namo kũrĩa macinani, wa mbere ona gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire kana kũrora maũndũ ma bũrũri ma ũthii wa na mbere, kana gũ participate, ma gũkorwo ma very active, ti ta ũrĩa mbere gwakoragwo atĩ andũ maugaga atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩathuranaga. Thaa ici marauga makoya kura na macikie mũhuko na makorwo me ready gũikia kura, tondũ wa mbere rĩrĩa maikia kura makorwo magĩcagũra mũtongoria Ũrĩa makwenda na ũrĩa makuona nĩ agũtwarithia maũndũ mao ũrĩa kwagĩrĩire. At the same time, nĩ magakorwo makĩhota nginya kũ recall mũtongoria ũrĩa mona ndararuta wĩra, tondũ katiba nĩ mahete hinya ũcio wa kũ recall kana kweheria mũndũ gĩtĩ-inĩ ũrĩa ũtararuta wĩra. Unlike ũrĩa kũrakoragwo mbere, atĩ aciari aitũ nĩ maranegenaga atĩ mũndũ ndararuta wĩra, maikara nake mĩaka 5. Ayuthi ũrĩa ndĩramona ũguo no arĩa mebangĩte aya makũhe wĩra waremwo nĩ kũruta. Na ndũrĩrekaga ũrĩkie tano. Matirĩrekaga ũrĩkie mĩaka 5. Haya, ũrũgamĩrĩire mathako. Ndũgamĩrĩire mathako. He timu ĩtagwo Kabat Youth. Kabat Youth. Kabat Youth nĩ ĩraqualifyire gũthiĩ NSL. Na nĩ ũhoro mũnene mũno kũringithania atĩ nĩ mũrĩ timu ĩngĩ kũu Murang'a ĩkoragwo nginya ligi-inĩ ya Premier, ĩtagwo Murang'a Seal. Nao aya kĩharo kĩrĩa mathakagĩra mũgũre wa Karuiru agĩtaga red carpet tondũ nĩ kĩa rũkũngũ, nĩ kĩa ndoro. No ndĩracoka ndĩreta PS Elijah haha, aranjĩra atĩ nĩ mũrathondekerwo, nĩ mũrathondeka academy ya mathako kũu. Ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mathako mwena wa Murang'a ũhana atĩa? Nĩguo njuge kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na nĩma kũrĩa gwitũ Murang'a gwĩ taranda nyingĩ mũno, ũhoro wa mahenya, ũhoro wa athaki a marakaga karate, ũhoro wa mĩbira, twĩna taranda nyingĩ mũno kũrĩa Murang'a. Ona ũhoro wa ũini, nĩkĩo na MCA witũ wĩtagwo Gathe wa Njeri nĩ mũini mũno. Ĩĩ, Gathe wa Njeri ndamuona. Na nĩkĩo o mwaka o mwaka. Ũcio nĩ MCA wa Gaturi? Wa Gaturi. Okay. Nĩkĩo o mwaka o mwaka nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo music festival, Gĩkũyũ Music Festival. Tũkoragwo na mwaka wa gũkũngũĩra taranda citũ cia Murang'a. Ĩkoragwo rĩ? Ĩkoragwo December harĩa mweri 20-inĩ hau. Newe ngĩũka njĩta, nĩngoka nyone talent cia Murang'a. Nĩ nyingĩ mũno nĩngagwĩta. Yes. Ona mwaka ũcio ũrarĩ, mwaka wa mbere twarĩ harĩa Gaturi mũkũrũ wa Nyagathanga. Mwaka ũcio ũrathirire tũrarĩ kũrĩa Gatonyo. Na tũgĩkorwo na mahinda mega mũno. Tũkorwo na aini arĩa a tene a Karĩki wa Kĩarũta na acio angĩ othe. Na tũkorwo na aini arĩa upcoming ta Sukim na acio angĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa taranda. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩthako. Na mĩthako nĩ kuga hena andũ a mahenya, ona creatives, andũ arĩa makoragwo na film industry na comedy ta Jonathan na acio angĩ. No akũrĩa Murang'a. Aya, Gĩkonyore nĩ wa Murang'a? Wa kũrĩa gwitũ Gĩkonyore. Aya, nĩ ũcio nĩ witũ tũkĩrora tũgĩtinda nake gũkũ. Onake tũrerete mũno. Kwao nĩ ha? Kwao nĩ ha by the way? Kwao nĩ Murang'a taũni. Na nĩ mwanake mwega mũno. Koguo acio othe no tũgĩciria ũhoro wao. Nĩ gũkũra na njĩra ĩrĩkũ? Ta wiki iria ũguo cirathirire, kana mweri ũcio ũrathirire, nĩtwahĩtũkirie kĩndũ gĩtagwo Murang'a County Sports and Talents Bill of 2024. Twathondekire watho ũcio tũgĩtwarĩra MCA itũ, kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Charlene, na MCA ũcio ũngĩ ndakwĩra akĩna Gĩcobe na acio angĩ. Na vice chair akoragwo MCA wa kũrĩa Rwathia, etagwo Mheshimiwa Kamau Kagori. Tũkĩmatwarĩra watho ũcio na makĩhĩtũkia. Mahĩtũkia tũgĩtwarĩra gavana akĩũcaina, na rĩu nĩ wĩkĩtwo gazettement. O kahinda gaka twetereire thirikari nene ĩtũtũmĩre mbeca nĩgetha tũkorwo tũkĩ implement watho ũcio. Watho ũcio nĩ wa kuga atĩrĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Murang'a no nginya o mwaka o mwaka ĩheanage mbeca cia mĩthako na taranda o wodi o wodi. Mbere ĩyo tũgĩũka kwarĩ ũrĩa mũndũ akwenda no ĩkirie mĩthako na wage gwĩka, no thaa ici watho ugĩte no nginya tũkoragwo na mbeca cia mĩthako cia wodi o wodi. Koguo njokerie andũ othe ngatho arĩa ma-participate kaũndũ-inĩ gaka gũtigĩrĩra atĩ twĩna watho ũyũ wa mĩthako. Kabati Youth nĩma nĩ timu njega mũno, na kũrĩa gwitũ no nĩyo ingiuga the best community team ũguo tũraria thaa ici, na tũmanyitĩrĩire mũno ta county. Ona he bathi ĩmwe twaugire maikarage nayo nĩyo mahũthagĩra, na kahinda kau gothe makĩrĩ division 1 twamanyitĩrĩire mũno, na thaa ici no gũthiĩ na mbere, no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. No tũrakĩũria nginya PS witũ wa sports. Ũcio no wa kwanyu? Nĩ wa gwitũ. Tũraitie nake mũno, na nĩma kwĩna academy magĩaka hau kĩharo-inĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra anake acio. Ona taranda iria ingĩ ciĩ kũrĩa Murang'a cikorwo cikĩ cia kuonekana tũgaci boost. Tondũ ndagũhũthĩra tondũ ona no ngũcaria CCA angĩ a maũndũ megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ makaunti-inĩ nĩgetha tũhote kũrora atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩhota kwĩra anake na airĩtu aitũ makorwo magĩ participate actively maũndũ marĩa marekĩka kaunti-inĩ ona nginya national government, tondũ civil activism nĩ njega, activism nĩ njega, no still nĩkĩ mũreka, nĩkĩ ũrainũka nakĩo wa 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 waria ũguo rĩ, ũkũinũka nakĩ? Ta rĩu anjĩra wakwa kũ nĩekũinũka na kothi agũtũra arĩagĩra forever. Empowerment. Empowerment. Tondũ tarĩu kĩno kazi mtaani yakĩrĩ njega mũno. No rĩu kazi mtaani nĩwakĩona rĩu component ĩyo ya gũka mũtherie, mũrĩhwo, mũinũke. Ndĩarĩ sustainable tondũ mbeca ciathira. Ciathira nĩ ũguo. And again, mũndũ ũcio, tarĩu mũndũ wa kazi mtaani rĩ, gũtirĩ kosi agĩire. Koguo na kazi mtaani magire model ihane ta MYS. Andu maratheria mugacoka mukamatwara polytechnic ese kuu kwao gicagi-inĩ. Ndarathiĩ kũraihu, ariumaga mũciĩ athiĩ thukuru agathomithio aume na kĩgeranio kĩa NITA. Ti certificate ĩrĩa yandĩkĩtwo atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ĩkorwo nĩ ya NITA, nĩ certificate ya thirikari atĩ ona mĩaka 10 ĩgũka mũndũ ũcio nĩariugaga. Ta rĩu ũrĩa nĩ njugaga mabundi kũrĩa gwitũ makiuga niĩ ndarĩ wa grade 1, yani ekĩte kĩgeranio tene mũno. Na mũbundi ũcio nginya bundi wa nguo wa thaa ici ũngĩona wekĩte kĩgeranio mĩaka ĩyo ya tene akorwo wĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩo tũrauga onokorwo nĩ kazi mtaani nĩ wagĩrĩirwo ĩkorwo na component ya training nĩgetha mũndũ akorwo na course, tondũ ona mĩaka 10 kana 20 ĩgũka course ĩyo nĩyo mũndũ akorwo akĩrĩa nayo. Hena kĩndũ kĩngĩraria andũ ethĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria, ũkaigua makiuga atĩrĩrĩ mena depression, mena stress, na angĩ makaiga nĩ maraingĩra nginya drugs-inĩ, na ngwĩciria to drugs ti case isolated nĩ ta bũrũri wothe. Nĩ ma ũcio nĩ thĩna ũngĩ naguo ũra affect mbeũ njĩthĩ na nĩ kaũndũ kena kĩeha mũno. Na gũkũra gwitũ kaunti ya Murang'a ũngĩrora ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ, ta rĩu ũguo ndakwa ngiuma kũrĩa gĩkoe na hau kanitha tondũ kĩrĩ mahiga, ndageria harĩa Nyakenga na ngĩona thibitarĩ tũraka hau nene mũno level 4. Koguo rĩu nĩ wega mũndũ wa Murang'a amenye atĩ gwa kahinda gaka constituency ciothe cia Murang'a kuma Mathioya nginya kũrĩa Gatanga gũtirĩ constituency ĩtagũkorwo na level 4 hospital, thibitarĩ nene na ĩkorwo ĩkĩruta wĩra mwega mũno. Ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ ingĩ ũrehe wa mbeũ njĩthĩ nĩ Wa kuga atĩ meciria. wa Mental meciria. health. Wa mental health. Nĩ kuga nĩ wega ũtũguo tũkugĩte andũ mangĩtĩkĩra makorwo me okay wĩra wagi wa mawĩra nĩ mũingĩ mũno, no nĩ wega tuge atĩ tugaga lack meets preparedness. Atĩ mũndũ nĩ wega akorwo ebangĩte kaũndũ nĩgetha na kaũndũ kega kangĩũka gagũkorwo wĩharĩirie. Koguo no njũrie mbeũ njĩthĩ no rĩrĩa maũndũ maritũha ke tũkorwo tũrĩa gũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ tũgaturia ndu kũrĩ Ngai tũkahoya Ngai atũhe ũmĩrĩru na tũhithe kanitha-inĩ nĩgetha ona rĩrĩa kaũndũ kega gagoka gagakora ona meciria maitũ marĩ mega, tondũ rĩrĩa wakiuga atĩ gũtirĩ mawĩra wekora hihi nĩ wakĩhũthĩra kĩndũ ũguo nĩguo tũgũthũkia nginya maũndũ maitũ ma mũtũrĩre witũ. Kuona mũndũ ũrĩa agakorwo na chance agĩũka in future agakora hihi nĩ tũremirwo nĩ kana tũtingĩhota gũkorwo twĩ handũ tũngĩ trust kana responsibilities. Koguo ngauria mbeũ njĩthĩ nĩ wega ona rĩrĩa maũndũ maritũha tũgakorwo tũrĩ andũ a kũhoya mũno na andũ a kwĩnyihia tũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ na tũhithe kanitha-inĩ nĩgetha ona maũndũ marĩa rĩrĩa maũndũ maya magũka matũkore twĩ prepared. Kandi ya Kang'ata Care Bwana Njoroge tũkoragwo tũkĩmĩheana o mwaka o mwaka na nĩ kandi ĩteithagĩrĩria mũno mũno mũno. Mũyuthi nĩ wagũteithĩka directly tondũ kandi ĩyo mostly tũheaga andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno mũno, andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa makĩrĩ na mawathe na ciana cia ndigwa, nĩ tũkiuga maheo priority ya maũndũ-inĩ macio ma kandi ya Kang'ata Care. No mũyuthi abenefitira, mũyuthi abenefitira na njĩra ĩno, mũciari waku wĩna kandi ya Kang'ata Care koguo na angĩrwara kana mbiru ĩnenehe ndũgũkorwo ũkĩmũrĩhĩra tondũ nĩ aciari aingĩ kana ayuthi aingĩ nĩo makoragwo makĩrora aciari ao. Mũrigo ũcio wa aciari rĩu ũgwagĩra mwana. Ũgwagĩra mwana. No wĩna kandi ya Kang'ata Care nĩ ũiguaga mũndũ ũcio akwĩra ndĩrarĩ Kijabe kana ndĩrarĩ thibitarĩ fulani na mũciari wakwa nĩ agĩthondekirwo na kandi ĩyo nĩ yamũrĩhĩire. Koguo mũrigo ũcio nĩ ũratwehereire. Koguo nĩ tũgũcokia ngatho mũno ũndũ wa kandi ya Kang'ata Care na tuonaga o mwaka ũgĩthira, mwaka ũgĩthira tũkona rita rĩmwe na andũ moyagĩrwo police center-inĩ ciao harĩa mũciĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ kũringana nawe tondũ rĩu we rĩu thaa ici ũkĩrĩ wĩra na wĩra mwega ũkĩringithania na mbeũ njĩthĩ arĩa mũngĩkorwo marĩ mathoma nao kana me mĩaka ĩrĩa mwĩnayo, nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete wĩ ta mũndũ wĩ ũtongoria-inĩ mbeũ njĩthĩ ĩngĩhũthĩra ĩhote kũhũrana na moritũ mau marakora? Nĩguo njuge hatirĩ atĩ gacĩra fulani atĩ specific tũngiuga karĩa mũndũ angĩgerera, no niĩ ũrĩa nyonete andũ aingĩ makĩhotete kweherera mathĩna maya maingĩ, mũno mũno wa mbere nĩ kwĩhitha kanitha-inĩ kana gũkorwo ũkĩrĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na mũndũ mũhoi mũno, tondũ maũndũ maya mothe mahapenaga tondũ Ngai nĩ agĩkorwo abangĩte maũndũ macio. Kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga Bwana Njoroge atĩ mbere ya maũndũ mothe nĩ Ngai. Koguo no wega mbeũ njĩthĩ magĩtĩkĩre gũkorwo atĩ mahorerete na mũno mũno ona kĩndũ gĩtagwo volunteer, kwĩrutĩra. Ũngĩona chance ya kwĩrutĩra handũ nĩ wega ũgĩtĩkĩre kwĩrutĩra wetereire kaũndũ kega gagĩũke, tondũ rĩrĩa hihi wagĩikara ũguo andũ nĩ monaga ta ũtarĩ mũndũ ũrakĩrutĩra. Koguo ũngĩrutĩra ũguo no wega maũndũ, ũguo noguo maũndũ mega magũgĩkorwo magĩgũkora. Njuge nĩ wega mũno ona ũhoro ũcio wa andũ arĩa magĩkoretwo magĩthoma, nĩ tũkoragwo tũkĩaria mũno na arutwo a universities. Ta kũrĩa Murang'a nĩ kũrĩa gĩkundi kĩa arutwo university metagwo Mukusa, metagwo matongoragio nĩ andũ metagwo wa Mavich, na acio angĩ magatongorio nĩ witũ wa Nyũtũ, na nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa macinani kũreria ciana citũ, na nĩ marutaga wĩra mwega mũno tondũ ũhoro ũcio wa mentorship mathi kũrĩa secondary schools makarĩria ciana citũ cia kuma form 2 gũthiĩ ũguo, tondũ hau nĩho hihi mũtũrĩre ũkĩambagia kũritũhĩra na andũ magakorwo makĩingĩrĩra maũndũ mangĩ matarĩ mega. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩaria na arutwo acio universities ũrĩa tũrĩthiaga kũrĩa secondary schools kũrĩria ciana citũ ũhoro wa mentorship programs, na tũkũrĩrie thirikari ya kaunti ngatho mũno tondũ nao nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra gĩthomo mũno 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 mũno. Tondũ mũthenya wa Sunday mweri 8 tũgakorwo na kĩgongona kĩu gĩa kũheana bursaries kũrĩ ciana iria citongoretie kũrĩa day schools, tuga top 10 form ciothe ma form 2, form 3, form 4, nigetha twakĩhota kũnyitĩra gĩthomo kĩu. Na rĩrĩa andũ aingĩ onaga magĩthoma day schools nĩ arĩa matakoragwo hihi na ũhoti wa kũrĩha mbeca nyingĩ, kũrĩa twamarĩhĩra ona noguo bado ona twahota kũhandwo nginya issue na mental health, tondũ mwana nĩ ahĩtũkire, nĩ agire school fees, ũguo noguo meciria magĩkorwo matarĩ mega. Haya, nĩ wanjĩra ũhoro wa rĩrĩ atĩ nĩ mwahĩtũkirie watho kaunti-inĩ ya Murang'a, wandi ciothe iheo mbeca cia mathako. Mbeca ici igũkorwo ihana atĩa na iria iheanagwo cigana atĩa, na mwanake kana mũirĩtu ũrĩa wĩna kĩheo kĩa mathako angĩgunĩka atĩa directly? Thank you. Watho ũcio tũgoretwo Murang'a County Sports and Talents Bill, na rĩu nĩ act nĩ ũrakĩhĩtũkirio na ũratukire watho. Watho ũcio ũgũkĩramatwo nĩ kamĩti ya county hete county level. Tuna kamĩti ĩho, na kamĩti ĩyo ĩna minister wa mĩthako, hena director, hena chief officer, hena andũ mũndũ wa kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe, na mũndũ wa kũrũgamĩrĩra andũ a kũrũgamĩrĩra federations, na kamĩti ĩyo to no tũnayo harĩa ward-inĩ. Koguo tũrĩrutaga wĩra na kamĩti ĩno ya county na kamĩti ya harĩa ward, tũgĩ consult closely na MCAs aitũ. So nĩ tũgĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo schedule of events, atĩ o ward o ward tũgabanga maũndũ marĩa andũ akuu makwenda twĩke. Kwa andũ makwenda tũthake mĩbira, arĩa makwenda tũthake mahenya, arĩa makwenda twethe taranda, tũtagathe wa njĩra-inĩ ya njĩra nĩ gũkorwo agĩetha taranda kũrĩa Gaturi ward, mheshimiwa City wa kũrĩa Kenya-inĩ na nĩ akoretwo agĩka marathon, na njũ nĩ egũbanga kaũndũ kangĩ ga taranda tondũ nake Ona mũndũ wa wa Kĩnyona. taranda, ona mheshimiwa wa Kĩnyona nake arenda mĩbira. Ndĩronire, ĩĩ. Nake no gwĩbanga kaũndũ ga taranda. Koguo o wodi o wodi tũramahe rũtha tondũ nĩo me kũu, maikare thĩ na MCAs aitũ mabange kaũndũ karĩa makwenda twĩke kũu tũsapoti. Koguo budget, mbeca iria tũkũheana nĩ from time to time, tondũ no budget ithiaga ĩgĩcenjagia. Ũrĩa tuona mbeca tũkaheana kĩgĩna kĩa mĩthako, no rĩu ciothe o wodi ciothe ciraheo mbeca ciganaine. Kĩũria rĩu, koguo rĩu mwanake kana mũirĩtu ũraigua na kĩheo kĩa mũthako ndagĩrĩire gũkorwo na wasiwasi, tondũ ndaigua no menya maraga nginya gĩa kũrĩa nginya na iratũ na uniform? Ĩ, mbeca kĩgĩna kĩu twĩnakĩo nĩ kĩiganĩte gũkorwo tũkĩgũra uniforms, ũhoro wa mĩbira, ũhoro wa iratũ, ũhoro wa kũrĩha referees, ona mũndũ ũinaga, ũhoro wa kũnyitĩrĩra ũini, ona gũtwara mũndũ studio. Kĩgĩna kĩu nĩ kĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio mothe. Koguo thaa ici rĩngĩ tuge tũthaire mbeca ciũke cia thirikari nene, tondũ rĩu twĩna watho na maũndũ mothe twĩna mũndũ. Koguo njĩre mũndũ wothe wĩna mũthaki kana mũndũ wĩna taranda kũrĩa kaunti ya Murang'a, no arie na office ya MCAs, tũkorwo tũgũthondeka kamĩti ya wodi, tũkorwo twamenya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka kahinda gatarĩ haraihu harĩa mbeca cigũgĩũka. Na rĩo ngũgeithia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Christine wa NSSF, tũmĩtaga Tina Christine mwene Nyahururu kone ngũcia nĩ kĩrĩmĩga. Christine ndamũrona akora gwitũ, mamu arĩ mwarimũ wakwa. Mamu nĩ mwarimũ? Tagwo Teacher Grace. Arĩ mwega mũno. Geithĩka mũno Teacher Grace, arĩ oho? Ithe ndarĩ oho? No akũrĩa Kĩrĩmĩga. Haya, he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ, bwana Gacua, tũkĩrĩkia tondũ kĩrĩ tũrarĩkĩrĩria wa maũndũ maya mothe rĩ, andũ ethĩ nĩ he handũ mũgambo wao mũconsideraga hĩndĩ ĩrĩa moka nginya public participation, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa moka kũria kana kuga tũrenda gwĩkĩrwo ũũ rĩ, uge wao nĩ ũiguagwo kana ũkoragwo tu wa kũihũria ũgekĩrwo shelf-inĩ gũkaiga nĩ kwarĩ na public participation? Ithuĩ kũrĩa gwitũ, okay, ndi ũhoro wa kũrĩa kũngĩ, no kũrĩa gwitũ toguo ndakwĩra, ona wakĩona nginya ũtongoria witũ nĩ wa mbeũ njĩthĩ. Koguo idea ya mbere ĩrĩa tũheaga priority nĩ ya mbeũ njĩthĩ, o tũkĩheaga idea priority ya aciari aitũ tondũ tũmahete gĩtĩo mũno, na nĩkĩo ona nginya maũndũ maingĩ, program nyingĩ korwo nĩ cia mbeũ njĩthĩ ciranagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa sports committee icio tũnacio kũrĩa ward-inĩ, na ndĩrete andũ ma apply, mahingaga application twahingaga mũthenya wa Friday. Kamĩtĩ icio cigũkorwo ci cia mbeũ njĩthĩ. Ũhoro wa Murang'a Youth Service, tuoyaga mũgithio wa mĩaka 18 nginya mĩaka 35, na nĩ Murang'a Youth Service yo wodi o wodi nĩ gũkoragwo na supervisor. Supervisor acio nĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo maũndũ mothe Tũranaga na mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Nĩ tondũ nĩo makĩ understand mathĩna marĩa maragerera kũrĩa matũũra-inĩ mao. Koguo tukauga ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũmahete gĩtĩo mũno ma Gen Z, na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmarora na ritho rĩa tha na maũndũ mao tũgũthiĩ tũhingĩtie. Gũthomera message igĩrĩ ndĩrona harĩa YouTube tondũ twĩ hau live. Njĩtagwo Kevin Mwaniki. Thank you Mr. Gashusha, thank you so much. Nilipitia MYS nikaenda shule nikafanya plumbing, kitu naomba sasa ni kazi. Murang'a, God bless you from our governor. Asante. Sherato Kevin Mwaniki. Message njega mũno. Ekire plumbing kwina wira kuu ndikiuga hena wira fulani handu njiguite no ndona akiaria ngigua handu no tukikia tukiroragia. Haya, mundu ũngĩ akanjĩra etagwo Flora Kamau, thank you waziri for MIS, God bless you. Oh, ndakena. Ici ciĩ haha nĩ live, nĩ ũgũthiĩ hau nĩ ũkũrora message. Haya, Sir Kanute aranjĩra, Sir Kanute, cheers. Kanute is following from diaspora. Acio ngwĩciria nĩ mũndũ wakĩrĩ gũkũ agĩcoka akĩona wĩra rĩngĩ na nja. Okay. Na maũndũ ma nĩ wanjĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo impact on the youth. Empowerment ĩrĩa njega nĩ kũhe mũndũ kothi ndakariganĩrwo. Kothi ndĩkauma. Tũu twarĩkana na kũhe na kĩndũ gĩtagwo kazi mtaani. No thaa ici ona gũtirĩ ndũrĩ na touch ya mũndũ arĩ kũ. Tondũ tiga rĩu kũhata taũni na kũinũka hatirĩ ũndũ ũngĩ. No aitũ nĩ mahate tũkĩmobservaga no nginya korwo na discipline. Wacererwo no nyoco ũtigũkũrĩha. No nginya ũkorwo na discipline kũringana nĩ thaa igĩrĩ kumĩra na thaa inyanya. Tuone wĩra ũrĩa waruta tũkũrĩhe o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na rĩu tũkũrĩhe kĩgeranio kĩa NITA is very important. Kĩgeranio gĩa thirikari na tũgakũhe 15,000 warĩkia nĩgetha ũkĩhote kũiga biacara fulani. Gũcaria nĩ mũrĩ WhatsApp group ya Masisi Youth and Sports? Ĩĩ tũkoragwo na WhatsApp group ya Nĩ kũnjĩra nginya chairman wanyu nĩgetha rĩrĩ nĩ kwanjia gwĩta Masisi marĩa mangĩ nĩ twanjie kũmoria what are they doing for the youth na nĩkĩ marekĩra andũ ethĩ. Coke tũcarie CC wa sports na youth tuone ya national government nĩgetha tondũ andũ ethĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ona tũkĩmeraga nĩ maranegenia thirikari kana nĩ marahũra thirikari, what have we given them, nĩkĩ tũmahete, what have they taken ita share kũrĩ national government kana county. Nĩguo ndeci nĩ gũcokia ngatho no rĩu ũtũheaga mweke gĩta mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ mabatara maikara makĩragwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na makerwo what's their share tondũ nĩ waingĩ mũno thirikari ĩno itũ. Exactly. Gũtirĩ tũngĩikara ũguo tũmaigino tondũ nĩo rũciũ rwitũ. Thank you mũno. Wacoka ũkĩgeithia nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. Ndakena na nĩ wega njuge atĩ thaa ici gĩkundi kĩa Murang'a Youth Service twĩna ayuthi 6,300 6,300 arĩa twete thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ witũ na meho tũmoire May na June marĩkĩrĩria nĩtũkuoya angĩ cohort ya 7. Yes. Exactly. Tumana mũndũ gwĩtwo Manoah Gashusha nĩ CEC kana waziri kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ na maũndũ megiĩ ũhoro wa mathako. We nĩ ngwenda ũnjĩre ngwenda ũkwenda ngwĩtĩre CEC ũrĩkũ next wa sports na youth makĩria we mũndũ mwĩthĩ nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrabangwo kũrĩa kaunti-inĩ tũtanathiĩ nginya national government. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha Kamau acokererie nĩ gũkorwo no memerekia mũrĩhĩre megũkorwo na Njenga wa NIBS ũrĩa ũmemerekia mũrĩhĩre. Niĩ tuonane nawe mũthenya wa rũciũ ĩrĩa tabarĩra ĩno rũcinĩ tindia wega. Thank you. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Kũrĩ andũ marehokerwo mandĩkithie andũ mawĩra makoya andũ ao makoya andũ ao nĩ ũhoro wa mwĩyendo nĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Corruption tuonaga nginya universities kwĩ mũirĩtu ũthiaga akaheo akahĩtũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao professor wake mũndũ ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ we ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Marĩa mahanĩkĩte marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Good, thank you mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Njoroge wa Gĩthĩnji makorwo marĩkia na waziri no agacuca wa kuma kũrĩa county ya Murang'a. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na ndereti ĩno nĩ ya kũrora ũhoro wĩgiĩ kothi na mawĩra, kothi na gĩthomo. Ndeto icio wa Kang'ethe no aremwo gũciaria citherane itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kothi na gĩthomo. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega ndĩramũkĩra Alan Njenga kuma thukuru tũĩ mũno wĩtagwo NIBS, no nĩ agwĩtwĩra makĩria ndeto ciĩgiĩ thukuru wa NIBS. Makoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru super highway-inĩ, ũkĩhĩtũka ũguo ndũngĩrigwo nĩ cukuru ya NIBS. Arutwo aingĩ, andũ aingĩ mũno mahĩtũkĩire kuo na makoragwo wĩra. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera, no reke Njenge yaria makĩria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Njenga wĩ mwega rũcinĩ. Thank you mũno bwana Kamau. Nĩ kwega ĩĩ. Ndakena gũcera gũkũ Inoro rĩngĩ. Karibu sana. Thutha wa kahinda karĩa twĩrĩgaine. No nyende kuoya mweke ũyũ na nĩgetha ngeithie eroreri aitũ rũcinĩ rwega. Marĩ aciari arĩa marĩ na arutwo marĩkĩtie form 4, marĩ arutwo a NIBS Technical College, na amwe nĩ maratwĩrorera, arĩa angĩ marĩ kũrĩa mĩciĩ, arĩa angĩ marĩ cukuru, ona aciari aitũ arĩa matũsupportete mĩaka 25 rĩu, ona former students arĩa mararuta mawĩra, they are graduates of NIBS Technical College na marĩ o kuo kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ kũrĩ stakeholders angĩ aitũ me bata mũno na no nyende onao kũma recognize, nĩ arutani a high schools, nĩ ma principals ya high schools, na tondũ nĩ matũheaga ona ithuĩ platforms nĩgetha tũthiĩ tũkarĩrie arutwo kũrĩa high school, no nyende kuoya mweke ũyũ ndĩmageithie. Marĩtwa nĩ Alan Njenga kuma NIBS Technical College, na niĩ wĩra wakwa NIBS Technical College ũkoragwo arĩ mentorship na kwarĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro ũkoniĩ careers, gũthiĩ mathukuru, gũthiĩ makanitha-inĩ, kwaria na aciari, na gũshare experience yakwa gũikarania na arutwo mĩaka ĩyo yothe. Njikaranĩtie na arutwo kũrĩa NIBS Technical College mĩaka 20, Na koguo nĩ njiguaga wega rĩrĩa ngũcoka matũra-inĩ gũshare na aciari some of the experiences iria tũkoretwo nacio na arutwo kũrĩa NIBS Technical College. Good. Hey, mĩaka 25 ya gũkorwo twĩna thukuru wa NIBS, nĩ kuga nĩ ta arutwo aigana mahĩtũkĩire moko-inĩ manyu, nĩ ta andũ aigana magraduatĩte kuma O NIBS? mwaka, o mwaka nĩ tũgraduataga, Kamau, arutwo marora 2,000, 2,300. Na before COVID nĩ twagraduataga arutwo 3,000 na 3,400 ũguo, roughly hau. Na kwoguo no njuge twĩna arutwo aingĩ makĩria. There could be about 40. The day we were out trying to put together data ĩyo rĩ, nĩ tuonire tũtingĩaga arutwo almost 46,000 magereire moko-inĩ maitũ. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha, gĩkeno gĩakwa ti arutwo aingĩ arĩa magereire kũu, no nĩ value, value addition ya arutwo arĩa magereire moko-inĩ maitũ, tondũ no tũthomithie, no arutwo aya mathiĩ na kũrĩa nja rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkenera gũkorwo agereire NIBS. We, ngwĩciragia ngona ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ ũngĩthiĩ mawĩra-inĩ maingĩ, ũngĩthiĩ makambuni-inĩ maingĩ, ndũkwaga mũndũ wa NIBS. Andũ ngiri mĩrongo, hakuhĩ 50. In fact, ta rĩu ũngĩrora ona thukuru ũrĩa twĩnaguo hau, Alizi Wanyoike Preparatory School rĩ, ndĩna aciari aingĩ mena ciana kuo na marĩ arutwo akwa, marĩ arutwo akwa NIBS, na rĩu marĩ na ciana ciao marathomithia Lizi Wanyoike Preparatory School. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Rĩu Njenga, karibu sana. Thank you. Njĩtĩkĩria nyanjie na ũkũria kĩũria kĩa hihi mwĩ thukuru wa NIBS nĩ njĩra ta irĩkũ mũhũthĩraga ũhoro wĩgiĩ kũrũnga ciana rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ciahĩtia, kana gũtigĩrĩra atĩ, na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmete ciana, no tuĩka makĩenda gwĩtwo arutwo, no mũndũ atũraga e mwana wa mũciari wake. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mwana ekũregenyũka, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrenda mũrutwo ũcio akoima kũu kama ameiva kisawasawa. Nĩ njĩra ta irĩkũ njega cia kũhũthĩra? Thengio mũno, bwana Kamau. Nĩ njũĩ aciari ona arĩa maratwĩrorera, tũrandio na generation ĩrĩa tũreta Generation Z, Generation Z. Na generation ĩno nĩ generation ĩna maũndũ maingĩ mũno mega mao, no marĩ challenges maragerera, na ithuĩ tũrĩ aciari ona tũrĩ arutani nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũmahe support nene mũno. Njuge mahinda marĩa tũkoragwo na arutwo rĩ, nĩ kũrĩ challenges iria ta cukuru tũgeragĩra, na nĩ kũrĩ values iria cia thukuru. NIBS Technical College as a brand nĩ ĩrĩ values ciayo, and one of the values nĩ kũ instill a sense of responsibility kũrĩ andũ anini. Na wanake aya na airĩtu rĩ, rĩmwe rĩrĩa ũkũ instill that sense of responsibility rĩ, of course ĩkũ acceptwo with a bit of resistance. Kwa mũhiano, nĩ kũrĩ discipline, nĩ kũrĩ kĩndũ ta dressing. Na ithuĩ arutwo aitũ moka rĩ, ta rĩu arutwo arĩa magũka June rĩ, ũrĩa twĩkaga nĩ kũ make sure nĩ twamatwara through rules and regulations, na nĩ guidelines, not necessarily rules and regulations, nĩ guidelines, tondũ nĩ twambĩrĩria gũikarania rĩ, tũkwenda tũikaranagie atĩa nĩgetha tũtikahĩtanagie, o ta ũrĩa ona mũciĩ mũciari nĩ arĩ mawatho marĩa marigicĩirie gwake. Wakorwo nĩ nguo iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ ladies, tũkama guide; akorwo nĩ nguo iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ arũme, tũkama guide. Guoka ũhoro wa class attendance, curriculums iria tũratũmĩra rĩ, iria iheanĩtwo nĩ thirikari rĩ, nĩ irĩ guidelines iria iheanĩte. Mũrutwo akerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha ũgeka assessment yaku rĩ, no nginya ũkorwo attendete lessons ciaku 85%, kana hihi nĩ kũrĩ curriculum imwe ciaragia ũhoro wa 90%. Rĩu ithuĩ twĩ cukuru rĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkania mũrutwo ũyũ atĩrĩrĩ, kũrutia kĩrathi kĩa rũcinĩ nginya kĩrathi kĩa hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ attend. Challenge yũkaga rĩrĩ, mũciari nĩ okĩrire tene mũno, athiĩ wĩra, athiĩ wĩra kũrĩa arutaga wĩra, kũrĩa acaragia ũboco wake wa o mũthenya. Amwe me wabici, arĩa angĩ me mawĩra maritũ mũno, Gĩkomba, Gĩthũrai, ũngĩ nĩ athire mĩako, mũthuri ũngĩ nĩ okĩrire nduthi yake athiĩ gũtwarithia nduthi yake ũtukũ tondũ nĩguo arĩona customers tene. No nake mwanake na mũirĩtu ũyũ watigwo rĩ, akamenya mami nĩ athire, na koguo niĩ ngwenda gũthiĩ thukuru rĩrĩa ngwenda. Itũmi imwe njiguaga nĩ atĩrĩrĩ, kuma na traffic. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, traffic angĩkorwo ndĩroima mwĩki rĩ, traffic ndĩnarutio mũthĩ, na koguo ingĩoya reason ĩyo kũrĩ mũrutwo rĩ, ndirĩ na haki kũrĩ mũciari, ndirate ndirahe mũciari ũrĩa ũrehete mwana ũcio haki. Tondu muciari uria urehete murutwo wake NIBS ri, ararehe murutwo NIBS oya atiriri, NIBS is a responsible school. NIBS nĩ aciari mararani thukuru ĩyo, aciari moĩ ruo rwa gũthũkũma. Mwanake ũyũ na mũirĩtu rĩ, no mage gũkorwo moĩ ruo rwa gũthũkũma. Ũndũ ũrĩa mũru, bwana Kamau, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũraikara society ĩra a permissive society. Society ĩrona mũndũ agĩka ũru, no ndigũkwĩra nĩ ũru ũreka. Ithuĩ ta thukuru rĩ, na more so as a private institution rĩ, hihi no tuone gacĩra kau ta gekega ga kwagaga kũria arutwo ũrĩa mareka, ũrĩa mareka, hihi nĩgetha NIBS ĩtuĩke popular mũno na arutwo anini na andũ na ciana ici nini. No rĩrĩ, as a school rĩ, are we going to be living our values atĩ nĩ tũkwenda mũrutwo ũrĩa wagera moko-inĩ maitũ agatuĩka responsible? Ithuĩ tuoete path ĩyo, nĩ path very delicate, atĩ nĩ tũkwĩra mũrutwo, haha ndũneka wega, nguo ĩyo ti njega, mathaa maya wacererwo, aca, ũmũthĩ no nginya tũkwĩre atĩrĩrĩ, ndũgwatendi kĩrathi kĩu gĩaku kĩa rũcinĩ, nĩgetha rũciũ ũgoka tene. Kana nĩ tũkwĩra mũciari, tondũ natendi kĩrathi kĩu kĩa rũcinĩ rĩrĩa wagĩrĩirwo, nĩgetha onake akũririkanie. Maũndũ maya matikoretwo marĩ mahũthũ. They have landed us into problems. No we are willing to live with the problems because we know rũciũ mũciari ũcio nĩ agakena. Rĩu rĩ, tondũ mwana ũyũ, mũrutwo ũyũ ndangĩhũrwo rĩ, ndahũrĩkaga rĩ, na nĩ acererwo rĩu, nĩ kwĩrwo ekwĩrwo ndekũingĩra kĩrathi kana? Nĩ kũrĩ forms cia kũgeria kuonia mũrutwo ũcio behavior ti njega. Wa mbere rĩ, nĩ tũ requestaga mũrutwo ũcio atĩrĩrĩ, ũririkane tondũ nĩ waga kũ attend kĩrathi gĩaku on time rĩ, nĩ kũrĩ point iria tũmarĩtaga nacio. Nĩ tũrĩtaga arutwo aitũ, waga kũ attend kĩrathi, wa attend kĩrathi ũcereirwo rĩ, waga kũrĩkia wĩra waku rĩ, nawe ranking yaku rĩrĩa tũgathiĩ gũcaria attachments rĩ, nĩ ũkũdinaywo. Waga gũkinyia points iria ciagĩrĩire, ĩnĩ attachment ĩro ĩroka ya Nairobi rĩ, ndũkũheo first priority. Number 2, ũngĩkorwo consistently nĩ wagĩte gũkorwo ũkĩattend irathi ciaku ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, nĩ tũgũkinyĩra mũciari na tũmwĩre atĩrĩrĩ, Njenge na thĩna, Kamau ena thĩna haha, na we wĩ mũciari onawe nĩ wagĩrĩirwo ũrore. Haya, tũririkanie Arani Njenga, NIBS ĩkoragwo kũ? Tũtikacimwe atĩ andũ nĩ maramenya NIBS ĩha, na ũgĩtwĩraga kũrĩa mũkoragwo rĩ, nĩ tũkwenda rĩu tũmenye kothi iria mwĩ nacio na mũroyana rĩ. Thengio mũno, bwana Kamau. Nĩguo, tũrĩ na intake ya June ĩrathiĩ na mbere, na rĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndaririe ũhoro ũcio, na no tũkoretwo tũkĩrana adverts citũ, imenyithia cia intake ĩyo ya June. Tukoya na June, arutwo makaingĩra June 24th. No nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, handũ ha mũciari eterere June 24 rĩ, nĩkĩo tũkoragwo tũgĩka imenyithia ici in advance, nĩgetha hihi rĩ, mũrutwo agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, yes, nĩ njagĩrĩirwo gũka NIBS tene, kũrehe mũciari wakwa, kũre gũka na mũciari wakwa, na nĩgetha tũcire career ĩrĩa ngwenda. Njuge atĩrĩrĩ, namba itũ ya thimũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratwĩrorera thaa ici rĩ, nĩ 0111 030 100. That is 111 030 100, 0111 030 100. Namba ĩyo watũhũrĩra, nĩ ũgũtũkinyĩra. Njuge atĩrĩrĩ, bwana Kamau, careers iria ciĩ NIBS nĩ nyingĩ mũno. Nĩ tũrĩ na kothi cia business, nĩ tũrĩ na kothi cia engineering, nĩ tũrĩ na kothi cia hospitality, ĩyo nĩ kothi cia mĩkawa, nĩ tũrĩ na kothi ya journalism and media studies, nĩ tũrĩ na kothi cia cosmetology and hair dressing, nĩ tũrĩ na kothi cia computer, nĩ tũrĩ na kothi cia fashion and interior design. No nyende kuga atĩrĩrĩ, NIBS Technical College as a brand, mĩaka ĩyo 25 rĩ, na mbica icio imwe nĩ ciagerera harĩa rĩ, kĩrĩa NIBS ĩtũmĩte ĩkohote gũkorwo ĩsurvivĩte mĩaka ĩyo yothe nĩ rĩrĩ, nĩ ũhoro wa wĩrutĩri witũ. Wa mbere, gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wa kerĩ, kũrũmbũiya mũrutwo ũcio mũciari atũreheire, not only gĩthomo kĩa marũa, no makĩria ũhoro wa mĩtugo, character. Na nĩkĩo slogan ya NIBS nĩ rĩrĩ, developing character, skills and competence. Kũ develop that part of character rĩ, it has costed us, tondũ tũbindĩtwo gũkorwo na counselors atatũ, mwanake ũmwe and two ladies. Why three counselors? And these are qualified counselors mena license cia kũ practice, tondũ rĩrĩ, generation ĩrĩa tũrandiũ nayo rĩ, Ĩna challenges mokĩte nacio, na rĩmwe wĩ mwarimũ ũgĩthiĩ gũthomithia mũrutwo already weighed down na maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre rĩ, gĩthomo kĩu nĩ kĩremaga gũthomeka. Tũkona atĩrĩrĩ, tondũ mũciari nĩ arĩhĩte school fees yake rĩ, nĩ kĩhoto as NIBS tũtuĩke more dedicated kũmenya atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ ona angĩkarĩkia gũthoma rĩ, agathiĩ kũruta wĩra, no nĩ akendwo arute wĩra arĩ na foundation njega ya rĩrĩ ya character. Na njugaga atĩrĩrĩ, mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, atĩ mũirĩtu rĩ, ũthaka wa mũirĩtu no ũmũtware Paris, agatuĩke mũtumia wa kingi, no character, mĩtugo, nĩwe gatũma atuĩke queen na atũre Paris e queen. Mũndũ mũrutwo nĩ applyaga kana graduates nĩ applyaga kambuni ta ĩno ya Royal Media, agoka akoiga nĩ ndĩrenda wĩra, na tondũ wa qualifications ciake rĩ, certificate ĩrĩa tũmũhete kũrĩa NIBS yarĩkia gũthoma rĩ, nĩ kũmũopenera door ya gũka interview, no aheo wĩra ũcio, it is character. Character nĩyo ĩgatũma ĩmũige gũkũ, atĩ mũtikũrania na mũruti wa na mũkwandĩki ũhoro wa mathaa, na nĩkĩo tũrarũmbũiya kũputa sense of responsibility ũhoro wa mathaa. Mũtikũrania ũhoro wa integrity, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũthomithie gĩthomo holistically. Noguo ĩyo nĩyo, ũguo nĩguo ithuĩ tũkoragwo twĩ NIBS Technical College, tũrĩ so much devoted gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo nĩ akũra holistically. Na mũroyanĩra ĩrĩa ya Thika Road nĩkuo mũciari Campuses egũka? Citũ ithatũ rĩ, kũrĩa Thika Road campus twĩ harĩa Ruiru Kimbo, woima Spamo, umĩte na Ruiru woima Spamo, the next tall building there na ina signage nene, that is NIBS Technical College on your left. Umĩte mwena wa Thika ũgũka ũigĩrwo stage ya Kimbo, na waigĩrwo Kimbo opposite, ona ũngĩũria mũndũ hau NIBS Technical College ĩha, is a landmark in that area. Gũkũ Nairobi twĩ ngoroba ya gatatũ, nyũmba ĩtagwo nyũmba, twĩ haha Moi Avenue, ngoroba ya gatatũ. Nakuo kũrĩa Nairobi, nakuo kũrĩa Ongata Rongai twĩ harĩa stage ya Masai Lodge. Good. Ta twĩra atĩrĩrĩ, Njenga. Yes. Intake rĩ, intake nĩ kuga atĩa, na mũndũ abatiĩ gũkahana atĩa kana atariĩ atĩa hĩndĩ ya intake kũrĩa NIBS? Thengio mũno. Ũhoro wa intake nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũciari nĩ akoretwo na desire mwana wake agathome college. As NIBS Technical College rĩ, nĩ tũkoragwo na chances ta icio inya iria mũciari angĩrehe mwanake kana mũirĩtu wake na nĩgetha agĩe na chance ya gũtuĩka admitted cukuru. Na kwoguo rĩ, nĩ tũkoragwo na intake ĩkoragwo kuo January, nĩ tũkoragwo na intake March, nĩ tũkoragwo na intake June na September. Kau nĩ kanya ga kwĩyandĩkithia nĩgetha ũtuĩke mũrutwo NIBS Technical College. Na maũndũ marĩa tũroraga nĩ rĩrĩ, rĩmwe nĩ njiguaga na rĩrĩa thiĩte mũno high schools, aciari makĩũria atĩrĩrĩ, Njenga, arutwo makĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndiekire home science no nĩ nyendaga gwĩka hospitality, nĩ nyendaga gwĩka catering and accommodation, niĩ ndiekire geography no nĩ nyendaga gũthoma tourism, niĩ ndiekire physics no nĩ nyendaga gũthoma electrical and electronics engineering kana kothi o ĩngĩ yothe ya engineering. Njĩre arutwo arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ, ũhoro wa subjects icio cia gũkorwo wekire kĩ high school rĩ, ikoragwo tu irĩ o added advantage, no it is not a must atĩ ũgĩthoma hospitality no nginya ũkorwo wekire home science. Koguo kĩrĩa twĩkaga, no nginya mũrutwo oke kana mũno nĩ nyendaga mũno na ngamaringĩrĩria mũno moke na aciari ao na oke na result slip yake ya form 4. Why result slip ya form 4? Result slip ya form 4 nĩwe tũheaga background ya academic ability yaku. Na ithuĩ as NIBS Technical College rĩ, tũtithikagĩrĩria tu ũrĩa mũrutwo arakwĩra, tondũ arutwo aingĩ nĩ mokaga makoiga atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda gũthoma journalism, na hihi nĩ tondũ nĩoĩ we nĩ cambĩki wa Kamau, nĩendete gũthikĩrĩria Ngogoyo kiumia, nĩendete gũkwĩrorera Inoro na ũkamũ inspire gũtuĩka journalist, no akariganĩrwo atĩrĩrĩ, beyond inspiration ya Kamau rĩ, beyond inspiration ya Njenga arĩ mwarimũ rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Na nĩ njĩraga mũciari ũhoro wa gũthura karia ũkĩrĩte ũhoro wa gũthura gĩthaka, ũrĩa mũciari oimagaraga akoiga niĩ ndathiĩ gũcaria gĩthaka, ndathiĩ gũcaria ng'ombe. Na nĩ nyonaga aciari mekĩrĩire mũno atĩ no nginya ũcarie ona mburũka ĩrĩa yendagia ng'ombe nĩgetha ĩkuonie ng'ombe ĩrĩa njega no ũtuĩrie. No ngona aciari rĩrĩ makĩhũthia ũhoro wa gũthura kothi, na kothi ĩno thogora wayo ĩgũkorwo kana value yayo nĩ nene gũkĩra ng'ombe. Nĩ nene gũkĩra gĩthaka. Nĩguo, no atĩrĩrĩ Njenga, Ĩĩ. no ũkore mũciari ndoĩ. Nĩguo. Ta rĩu nĩ gĩthomo nĩ gĩcenjetie mũno. Nĩguo. Na maũndũ ma thĩ nĩ macenjetio na economy na mawĩra na kĩ. Nĩguo. No ũkore ndikwenda gũtuĩra mũciari, tondũ mũciari ndoĩ mwana wake angĩthoma kĩ, ona mwana nĩ ũkora mwana ũtoĩ endaga kĩ. Nĩguo. Rĩu haha thukuru ta NIBS rĩ, yũkagĩra ha gũteithia mũciari kũmenya nĩkĩ kĩega, Kamau wake angĩthoma nĩkĩ, Njenga wake angĩthoma, ona Kamau amenya nĩkĩ angĩthoma, ona Njenga amenya nĩkĩ angĩthoma, ta nĩ tũtue mũndũ ndoĩ. Thengio mũno. Ũrĩa twĩkaga, mũrutwo oka rĩ, na nĩkĩo twendaga moke na mũciari rĩ, tuoya karatathi kau gake rĩ, tũkona Njenga anyitire grade ya B, Njenga anyitire grade ya C, na twarutia harĩa grade-inĩ ĩrĩa mũrutwo kĩrĩa anyitire rĩ, tukamenya academic ability rĩ, mũrutwo ũyũ mathabu, mũrutwo ũyũ akorwo nĩ sciences ciothe ithatũ, chemistry, physics and biology, tukarora akorwo nĩ humanities, nĩ marĩ na CRE, nĩ marĩ na history, tukarora technical subjects, twarora academic ya academic ability yake rĩ, tukamenya academically rĩ, mũrutwo ũyũ nĩ talented this way. Kuma hau rĩ, na nyambe njuge ũhoro wa academic ability rĩ, academic ability ndĩroraga o summative tu. Summative nĩ kĩgeranio gĩa KCSE, ĩroraga ona formative iria ingĩ ekĩte, form 1, form 2, form 3. Ĩyo nĩ ĩtũteithagĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ, academically rĩ, mũrutwo ũyũ ahana atĩa. Na ngũkũhe ngerekano ĩmwe tu, bwana Kamau, nĩ tondũ wa mathaa. Mũrutwo no eke wega mũno mathabu, for example, kĩgeranio kĩa form 4, no ndaneka mathabu wega tondũ mũrutwo ũyũ academically nĩ fit mathabu-inĩ, no mwarimũ wao nĩ amathomithirie na hihi by sheer luck akĩgaidi arutwo ake wega mũno ũhoro wa exam, na koguo mũrutwo agoka akanyita C plus, no nĩoĩ wega ability yake ya mathabu ti hau ĩrĩ, no kĩgeranio nĩ kĩamũvĩvire. Mũrutwo angĩũka oe kothi, for example, cia engineering iria irabidi gũthoma mathabu rĩ, no nginya arĩgĩa na thĩna na no nginya arĩgĩa na challenges. Koguo academic ability nĩ kĩndũ kĩa mbere. Mũciari nĩ tũcokaga tũkarora kĩndũ gĩtagwo personality, tondũ nĩ kũrĩ arutwo amwe akiri mũno, nĩ kũrĩ arutwo angĩ aria mũno, nĩ kũrĩ arutwo angĩ hihi angĩ nĩ comical by nature, angĩ nĩ marĩ vagavaga mũno. Mũndũ ũyũ ũhoro wake rĩ, ndĩ Njenga rĩ, ndĩ Njenga hana atĩa, personality yakwa rĩ ĩhana atĩa? Na wa mũico nĩ tũroraga interest na kĩndũ gĩtagwo passion. Nĩkĩ gĩkĩ kĩndrivaga mwana ũyũ? Na hihi onawe wĩ mũciari rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩ observe atĩ anytime mwanake kana mũirĩtu waku aikara thĩ rĩ, kwĩ tũmaũndũ tũrĩa wonaga agĩka, Endete, no kona no tũshape career yake. Nĩguo, nĩguo. Maũndũ maya me matatũ twamaringithania, na nĩyo ĩtagwo psychometric analysis test, tũkaringithania rĩ, nĩ tũkũhota kwĩra mũrutwo ũyũ atĩrĩrĩ, option ciaku rĩ nĩ gĩkĩ na gĩkĩ Gĩkĩ na gĩkĩ. Good. Choose rĩu gatagatĩ ga icio ithatũ, tondũ you are qualified for that. Rĩu rĩ, mũciari wĩ kũraihu rĩ, Moro, Eldoret, Kitale, kũrĩa Nyahururu, Kwale, Mombasa, Loitogito, na nĩarenda kũrehe mwana NIBS, bithi hana atĩa? Na mwana ũyũ rĩ, ngũrehe mwana Njenga NIBS, acoke agethe gwa gũikara na hau angahetagwo hau? Nĩguo, thengio mũno, bwana Kamau. Nyambe njuge wa mbere, NIBS Technical College nĩ tũrĩ accommodation facility ya anake na irĩtu, handũ hega ha gũkomwo, handũ harĩ na maĩ mahiũ, handũ hena itanda njega, spacious, kũndũ kũrĩ na security, kũndũ gũtheru within school, marĩ na wifi, marĩ na sporting facilities ta icio ikuonanagio harĩa, atĩ mũrutwo ndagũtuĩka idle. Na cukuru witũ nĩ mũirigĩre wega, na kwoguo security, I would say, is guaranteed. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa marĩhi rĩ, marĩhi maitũ nĩ marĩhi mararirikana atĩ mũciari ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, nĩ mũciari ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Na tondũ ĩmu itũ ti accommodation, ĩmu itũ nĩ kũhe mũrutwo ha gũikara nĩgetha ahote gũthoma. Ĩmu ĩrĩa nene nĩ akinyanĩrie kĩroto gĩake gũthoma. Na kwoguo rĩ, nĩ tũmĩkĩte sure kũndũ kũu menu nĩ tũrorete wega mũno, mũrutwo ũcio arĩ na irio ciake cia rũcinĩ, breakfast, lunch na supper, na nĩ ciringi 9,000 mweri. Ciringi 9,000 mweri na semester ĩmwe nĩ 27,000. 9,000 mweri nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrutwo ũcio ararĩha ciringi 300 mũthenya. 300, ona angĩoya nyũmba kimbo rĩ, nĩ ekũhũthĩra mbeca nyingĩ makĩria ya icio. Na mũciari, no njĩre mũciari atĩrĩrĩ, kũrehe mwana NIBS Technical College akome kuo rĩ, advantage yake nĩ rĩrĩ, mũrutwo ũcio angĩkorwo arĩ na medical challenge, cukuru nĩ ĩtĩkaga care magĩgakũhũrĩra thimũ, no ũkũhota gũ-track na ũmenye atĩrĩrĩ, mwanake wakwa rĩ eha, na ingĩmwenda rĩ, nĩ njũĩ nĩ ngũcoka harĩa njũrie Njenga atĩrĩrĩ, mũrutwo ũyũ rĩ arĩ kũ. Na koguo niĩ mũciari no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũrutwo gũikara within a campus, accommodation ĩrĩa ĩ within campus nĩ gũkũhe peace of mind. Wĩ ũgĩcaria ũkamenyaga ndĩracaria, no ũrĩa ndĩracarĩria harĩa rĩ is a safe place. Ũguo ũguo kaĩ mũkona nurse kũu? Nĩ kũrĩ nurse na nĩ kũrĩ matrons. Nĩ kũrĩ matrons na boys nĩ marĩ na captain. Matikaraga, arutwo acio matikaraga oike. Twĩ matrons erĩ mararaga na girls, na nĩ kũrĩ patron ũraraga just boys. next to where the boys are. Why? Tondũ ũtukũ no kũgĩaga maũndũ maingĩ. Ningĩ ririkana ĩno nĩ generation nini, nĩ mekwenda a lot of guidance, a lot of guidance. Na rĩmwe rĩrĩa wona haha hatinathiĩ wega rĩ, ũgakĩra mũrutwo haha rĩ, nĩ ũkũgarũrĩra na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Good, good. No nĩ gũkĩrĩ mathomaga makainũka? Nĩ kũrĩ maumaga arutwo mũciĩ. mathomaga makainũka, tondũ campus citũ rĩ, ĩrĩa ĩ gũkũ Nairobi Agro House, twĩ kũu nĩ na city. Kũrĩa Ruiru is a wrong super highway, waigwo harĩa ũkũigwo is just less than 5 meters Nĩguo to nĩguo school. Ũyũ ũthomaga akĩinũkaga rĩ, angĩhũte cukuru rĩ? Angĩhũte cukuru, kũrĩ na canteens ciĩ cukuru iria nĩ ekũgũra tũirio twa raithi. Kimbo no kũrĩ restaurants ingĩ nĩ monaga irio cia ciringi 100, irio cia ciringi 200, kũringana na mũhuko waku. Kũringana na mũhuko. Na cukuru nao of course nĩ tũ providaga akorwo nĩ environment rĩ, kwĩna maĩ matheru. Koguo mũrutwo hihi ũrĩa ũgũkĩigua nĩ ekwenda kũvumiria hanini rĩ, na no kũrĩ tũindo twa ciringi 10, keki cia ciringi 10, mandathi ma ciringi 10. Arutwo thikũ ici nĩ marakinya mwĩretwo smocha. Smocha icio no megũgĩciona nĩ cabaci Ũguo ĩkohwo na kachumbari na na smoky. itumbĩ. Ũguo ndekũhũta. Ndakũhũta, in Tatwĩre short. atĩrĩrĩ, nĩ weka wega nĩ gũtarĩria ũguo Njenga. He, kĩũria gĩkĩ ngũria atĩa, nĩkĩ gĩthiũrũrũkĩirie cukuru ya NIBS? Surrounding environment yanyu ĩhana atĩa nĩ tondũ wa ciana ici tũrarehe? He maũndũ merĩ ngwenda gũkwĩra, bwana Kamau. As NIBS Technical College rĩ, environment ĩrĩa twĩ 100% sure that we can control nĩ environment ĩrĩa ĩ within our boundaries, thingo icio inya iria irigĩrĩirie campus itũ. Kũu no twacue mũciari that top notch discipline, top notch and everything that goes on there. No nja-rĩ, thirikari nĩ ĩgeretie mũno, na no njokerie sub county ya Juja ngatho na borithi arĩa marĩ hau a kũrĩa arĩa marĩ hau haitũ, tondũ nĩ mageretie mũno kũ make sure that environment is conducive. No rĩrĩ, gũtiagaga andũ erĩ kana atatũ, tondũ nĩ mona andũ anini nĩ maingĩha mũno rĩ, makaga gwĩciria no mahũre tũbiacara tũrĩa tũngĩmatongia nao mathũkie ciana. Na nĩ tũĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ atuagĩra andũ acio na kĩhoto. Ndikuga andũ acio no mage within our locality, no ithuĩ ta cukuru rĩ, o ũrĩa ngugĩte harĩa mbere rĩ, as NIBS Technical College, kĩrĩa tũgeretie mũno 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 nĩ every time, kana nĩ mwarimũ kana nĩ counselors acio aitũ atatũ ndaria ũhoro wao, every time when you get to class, kũririkania arutwo, ndũkanariganĩrwo kĩrĩa gĩakũrehire NIBS. Nĩguo. Na ũmenyage atĩ within this locality nĩ ũgũkora njohi, nĩ ũgũkora bangi, no it is the values kĩrĩa ithuĩ tũgeragia gũ strengthen mũno nĩ values cia mũrutwo, nĩgetha rĩrĩ Amenye. mũrutwo ahote kuga no. Amenye kĩrĩa agĩrire thukuru. Correct. Ũmenye nĩkĩo wagĩrire thukuru. Nĩguo. Haya, watwĩra namba ya thimũ nĩ 0111 030 100. Ĩĩ. Ta mĩcokere rĩngĩ. 0111 030 100. Good. Rĩu Njenga, ndĩrenda ũndũ wothe itarĩ ndĩrakũria na ũrenda gũtigĩrĩra nĩ wera mwĩroreri ũyũ witũ, nginya ũrĩa wĩ rũraya, ũrĩa wĩ nja wa jamũhũri, ta mwere rĩu wĩna ndeka ciaku igĩrĩ cia kwĩganga. Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda, bwana Kamau, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo niĩ ũkĩhĩahĩa ngoro-inĩ yakwa, ũhoro ũkoniĩ mwana wa kahĩĩ. Na no nyende kũria mũciari atĩrĩ, mũthenya wa kiumia nĩ ndathire kanitha na ciana ikĩhoerwo rĩ, ngĩona ũrĩa wamahoyagĩra oiga nĩ ekwenda presentations kuma kũrĩ ciana inya, na akiuga ekwenda tũmwana twĩrĩ na ekwenda airĩtu erĩ. No unfortunately ciana iria inya ciamĩkire presentation nĩ ciana cia tũirĩtu. Arĩa maranjĩndorera haha nĩ moĩ ũũ nĩ thĩna tũkoretwo naguo across, ti kanitha ũmwe, ti cukuru, ti kũ. No nĩ ngwenda wĩ mũciari wĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrarera anake mahana atĩa? Hihi nĩ tũraigua ruo rũu ngoro-inĩ citũ atĩ tũtihotete kũ build confidence enough kũrĩ mwana wa kahĩĩ atĩ nĩ ekũhota kwĩyaria, nĩ ekũgĩa na hinya wa kũrũgama mbere ya andũ na arie? Ekei tuoe ĩno arĩ challenge, very serious, a serious challenge. Kĩrĩa gĩtũmĩte Bwana Kamau ũmũthĩ ũyũ ciana cianake, mwanake nĩ akinyirie mĩaka 40 na nĩ aregeire kwa nyina, arugagĩrwo nĩ mamu wao, marugagĩrwo marĩ athuri arĩa akorwo ithe hau, magaikara hau mahĩngĩcithanĩtie magũrũ, na mwana of course nĩ egũkĩraiha gũkĩra ithe, magũrũ mahĩngĩcithanĩtie nyũmba, na tũkona ũũ no wega. Ekei ndĩmwĩre andũ aitũ na rũrĩrĩ rwitũ harĩa twerekeire na anake aya aitũ, twaga kũ make it deliberate atĩ nĩ tũkũ empower mwana wa mwanake. Ithuĩ as NIBS Technical College rĩ, tũkwenda kũhana Hanningbag ĩrĩa yakorire gĩthaka gĩkĩhĩa no ĩkiuga ona gĩkĩhĩaga mwaki wĩ mũnene ũũ rĩ, niĩ nĩ ngũgĩra maĩ rũĩ na mũkanye ngoka ngaitĩrĩria kanini. Ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩu, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo men conference, kũgeria gũcokia mwĩhoko, kũgeria gũcokia confidence ya mwana ũyũ wa kahĩĩ. Na niĩ no nyende onawe mũciari wĩna mwana wa mwanake na inyuĩ atungatĩri makanitha-inĩ, make it deliberate. Tiga uga ũmũthĩ it is a presentation for boys alone. Make it in 3 weeks in a sun, 3 Sundays in a month, atĩ nĩ anake atheri, tondũ tũngĩhota gũkaĩrĩrio nĩ tũkũcokia mwana wa mwanake. Bwana Kamau, ĩyũrie atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ rĩrĩa kĩoigaga tene atĩ gũtirĩ wĩ kahĩĩ ũtakarigwo mũtwe rĩ, kaĩ ũhoro wa thiomi ici ciathire kũ? Na andũ tene mũciari ona mwana mũciari angĩagire kũgĩa mwana wa kahĩĩ, nĩ wonaga tene atumia magĩcokio. No ũmũthĩ ũyũ mwana wa kahĩĩ nĩ eherire position yake na no tũrona arĩ okay. We are finding it okay. Ekei tũtige kuona ũhoro ũyũ arĩ wa ũrĩ mwega. Na mathukuru, makanitha, kũrĩa kũngĩ guothe, we empower the boy child nigetha bũrũri ũyũ witũ ũhote kũrũgama. Asante. Wa mũico, ũgĩtũririkanagia harĩa mũrĩ na namba rĩ, na rĩrĩa mũroyana rĩ, mugaga atĩa kũrĩa NIBS? Mugaga nĩ character? Developing character, skills and competence. Na ngwĩre Bwana Kamau, not only saying this is our brand, brand NIBS ĩassociatĩtwo na maũndũ macio matatũ, character. Skills. Na kumagia founder, the late Lizzie Wanyoike, ũrĩa wothe ona rĩrĩa anaikara haha anaria is issues to do with character. Hau tũtirĩ twoima na tũtikoima. Skills, na nĩkĩo tũ investĩte heavily on facilities, tondũ skills nĩ kĩndũ gĩtagwo psychomotor. Ndũngĩbundithia mũndũ kĩndũ, ũmũbundithie journalism na ndũrĩ microphone, ndũrĩ studio, ũmũbundithie ũrugi, ndũrĩ kitchens na maũndũ marĩa monge mothe ma moko. Na ũhoro wa competence, kũhe confidence mũndũ ũcio atĩ agĩthiĩ kũruta wĩra rĩ, ndararuta tu wĩra tondũ arĩ na skills, no above skills arĩ na confidence ya gwĩka ũrĩa athomeire. 0111 030 100 nĩyo namba ya NIBS, na no macerere. No ũke kũrĩa Thika Road campus, tũrĩ harĩa Kimbo, Ruiru Kimbo, waima Spamo as you go to Thika on your left. Gũkũ Nairobi twĩ nyũmba ĩtagwo Agro House, ngoroba ya gatatũ, nĩ harĩa hakuhĩ na Railways ũikũrũkĩte na Moi Avenue. Kũrĩa Ongata Rongai, twĩ harĩa Masai Lodge stage, stage ya Masai Lodge, about 100 meters on your left nĩ ũkuona NIBS Technical College. Bwana Kamau, njuge atĩrĩrĩ, intake ya June nĩ ĩrathiĩ na mbere, na mũciari tiga gweterera until June, ũka rĩu tũcire, tondũ rũrũ nĩ rũgendo tũkwambĩrĩria hamwe. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, aciari, ũhoro wa ũreri ti mũhũthũ, na ndigũkwĩra atĩ ona kũrĩa NIBS nĩ tuonete wĩ mũhũthũ, no tũngĩnyitanĩra, wĩ mũciari ũrute pati yaku rĩ, ithuĩ twĩ NIBS Technical College tũrute pati itũ rĩ, mũrutwo nake arute pati yake rĩ, nĩ tũgagũcokeria mwanake, nĩ tũgagũcokeria mũirĩtu ũngĩhota kwĩhanda na gwĩtiria challenges iria irĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante, thengiũ mũno. Wacoka mageithie mũno. Thengiũ mũno, Akorwo Bwana nĩ Kamau. meroragĩra Inoro, mere nĩ mageithio nĩ Kamau. Meroragĩra mũno na makũĩ mũno. Thengiũ mũno mũno, asanteni sana arĩa othe moya mweke ũyũ gũtwĩrorera rũcinĩ Thengiũ rwega. mũno ona Thengiũ. Mheshimiwa Peter Njau kuma Rari anjĩra ngũgeithie. Thengiũ. Na ngũcia nĩ ekũrehe ciana cigana ona. Thengiũ, thengiũ, Asante. Thengiũ mũno, Bwana Kamau. Nĩ gĩa kũu njenga, reke tũkinyie hau. Nĩ ngũcoka hwainĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 1 na Inoro thaa 3. Handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa itoĩ rĩ, Kana athire Murang'a kana arĩ o gũkũ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kuo gũkũ nĩ tugaga ta ta gũkũ gũkũ kumagwo. Kumagwo. Saa hii kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu saa hii. Si nilikwambia? Nilikwambia. Sio venye unafikiria. Tembea, tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu polepole. Tembea. Surprise! Ah. Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Ah. Baridi ikiingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa thabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndukunye gũtũ guo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na tũroigire no nginyagia tũcenjie conversation ĩrĩa tũrĩkoragwo tũkĩaria gũkũ ng'enda-inĩ mũno maũndũ matiganĩte. Itanathoma ithagumia rĩa ũmũthĩ, ndiũĩ kana mũnyui nĩ ũramenyire mwena Ikua wa Mbote mabengi mara performire atĩa? Mabengi? Aca. No nĩ njũĩ niĩ ndirĩ ndaigua bengi yugĩte nĩ yaga cash. Maita maingĩ bengi na insurance ititeaga. No gũthondeka mbeca mathondekaga. Mathondekaga mbeca. Mũkwenda kũmenya ka No twende kũmenya. Tũgĩtũthomithie tũgĩũkire university. Mabengi rĩ ũngĩthiĩ nĩ ũkũmona na mabengi marĩa mararĩ igũrũ nĩ Stanbic, Stanchart, Equity, KCB, NCBA, Absa Corp, DTB, Family Bank, INM, HF Group, Ensidia Bank. Performance nĩ wega kũrora maũndũ ta macio nĩguo ĩkorwo wĩna tũcea kũndũ ũgũrĩte rĩ nĩ wega ũkamenya. Tũgwa Constant Big down 16.6% kuma to 3.3 billion. Constant Stanchart nĩ down 13.5% to 4.8 billion. Nĩ kĩĩ gũkwenda kũmenya ndũĩ na university ndũĩ agĩkũyũ nĩ mahetwo korokoro nyingĩ mũno cia tũhũ nĩ wega tũmaheage maũndũ ma bata narĩ. Equity down 4% to 15.4 billion. KCB nĩguo rĩrĩ ũrore wakorwo wĩna tũceo handũ ũgũrĩte 0.3 nĩ njũĩ kũrĩa ũgũrĩte 0.03% KCB to 16 billion. NCBA up ũhoro wa growth 3.4% to 5.5 billion. Absa up to 3.7% to 6.2 billion. Corp up 5.3% 6.9 billion. DTB up 10% to 3.2 billion. Family Bank up by 15% to 1 billion. Yeah, yes. Ĩni ũkamerirwo nĩ ngao twathomaga nayo nĩ wega mũgaikaraga mũkĩmenya ĩ nĩ CEO. Ndũbatiĩ kũmenya atĩ andũ tiga ũguo ona NASA wakorio mũndũ wĩtagwo Chege ekũ na Pentagon na Professor Gatebe nĩ ũratũma satellite kuma kũrĩa gwitũ Mũiga. Ndĩmũrĩkĩria haha tũgũkinyĩte Family Bank, INM 17% up 17% to 4.2 billion. HF Group up 118%. What? To 327 million, and Cydia Bank coming up 250% up to 557 million. Nĩ wega rĩrĩ andũ aitũ tũgakoragwo tũkĩmahe maũndũ Ma bata marĩa maragĩthiĩ na mbere. Yes. Well, hakwa niĩ nĩ ngwĩkũranĩra ndũigua Kamau haha ndeto icio tĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria, tũgakĩaragia maũndũ matiganĩte, gũkĩrĩ na ũhoro wĩgĩmainie na andũ makĩbutĩtwo wĩra, maũndũ matiganĩte, na njũĩ mũthenya wa rũciũ maca nĩ njũĩ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ taxation, na ũhoro wĩgiĩ finance bill, hit and misses, maũndũ macio mothe ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩng'ang'a-inĩ, na magĩthirwo mũno nĩ Mike Njenga. Eh, sawa. Mike twarĩkanĩire. No aranyua thubu. Njũĩ nĩ gũkorwo agĩcoka, no nawe woe karamu na karatathi, mũndũ atakũhũrĩra thimũ ndagakũhũrĩra wacoka. Mike, woe karamu na karatathi, arata ti mũndũ akuona haha atĩ mandakwĩra, "Hey, mũnene kanjĩta rĩ." Mike, ũthome gĩthomo kĩu wega. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Aroma 12 kamũhari ga 10, Aroma, na nĩ kũrĩ Agĩkũyũ, ndĩna bata mũno na inyuĩ ũmũthĩ. Aroma 12 kamũhari ga 10 arauga, "Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ." Aroma 12 kamũhari ga 10, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩguo ndĩmũnyite ũgeni rĩ, ngwendaga kũmũhe kaũndũ oro kamwe, andũ matige tũmaũndũ, petty offenders. Ta rĩu kwa mũhiano, ũngĩiya mũberethi wa maĩ, nĩwona mũberethi wa maĩ kana njeti, ndiũĩ kana nĩũĩ, nĩ no wohwo wakiri. Ta rĩu he handũ harokire akaiywo njeti. Tũmwe tũu nĩ ngoretwo ndĩ matũra-inĩ, nĩ ndĩraigua ngona kũrĩ andũ mohagĩrwo. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, mũndũ akaroka handũ harĩa etagwo Gakanga, akaiya njeti na mũberethi, na nĩoĩkaine na nĩonirwo na nĩahũrirwo mbica. Ũgacoka ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ wa kanitha wagũra njeti ona mũberethi. Ngoria, mũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ kuohwo harĩ andũ acio erĩ? Erĩ. So no mũici. Erĩ na ici tondũ mũgũri nĩ mũici, nĩ arakĩhũthĩra indo, nĩ arahutania na indo cia ũici. Na maita maingĩ ũngĩaga mũgũri ndũĩ ndũngĩiya. Koguo No ũiye mũici rĩ, bado. araiya tondũ ena market. Ena market, no nĩ no ũiye na ũhũthĩre we. Koguo rĩ, bado ndwagĩte gũtuĩka mũici tondũ ndũrĩ na mwenderia. Mũici ambaga gwĩthugunda kũiya. Nĩakoragwo ethete thoko. Na akamba akeĩta mũcemanio. Mĩici mĩingĩ ndĩethaga thoko, mathiaga gwetha thoko. Ũngĩrora andũ arĩa aingĩ mokaga gũkwĩra atĩ ndĩna kĩndũ ũngĩgũra haha, akoragwo ambĩte kũiya. No to be honest, nyamũ ya ũici rĩ, ta rĩu thimũ ĩngĩoywo rĩ, mũndũ ũrĩa wa kũiya ona no korwo ndonaga makĩria ma ciringi 500 kũringana na thimũ ũrĩa ĩhana. Teke tũtare ithathabu maya aire rĩrĩ, njũĩ nĩ marerorera handũ hetagwo Gakanga ũguo gatũra ũguo. Yes. Thaa 6:00 ũguo cia ũtukũ, na akaiya, agacoka akenderia mũndũ, acoka agathiĩ akanyua njohi. Yes. Njeti rĩ, nĩ ya ciringi 250. Rĩu maũndũ maya nĩ marĩa marekwo Gĩkũyũ-inĩ. Yes. Mũberethi rĩ, nĩ wa ciringi 2000. Yes. Endia kĩndũ 1000. Ona- Mũndũ ona ũĩkaine. ndangĩkinyĩrio Ona ngiri. ona ngiri ndangĩona. Rĩu tareke twethe wakiri na tũthite andũ aya marĩ erĩ rĩ, no ũkorwo wĩna fitina. Mũgũri na There is evidence. Mũgũri na mũici, andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũthitwo marĩ erĩ, gũtirĩ mwega, erĩ erĩ nĩ ũru, tondũ korwo we ndũragũra rĩ na ndũraiya, tondũ wĩhota kũiya, kĩrĩa kĩratũma ũgũre indo cia ũici nĩ tondũ we ndũngĩiyĩra. Otherwise ona ndũngĩkĩgũra, ũngĩthiĩ ũiye ũhũthĩ wendagie ũtekwĩka atĩ. Nake ũyũ mũici rĩ, korwo ndanaiya rĩ, none mũgũri, korwo nĩ agire mũgũri rĩ, nake ndangĩendia, tondũ wakĩiya no ũkorirwo nĩ kĩndũ ũrakĩhũthĩra. Koguo erĩ rĩ nĩ ũru na nĩ magĩrĩirwo nĩ kuohwo marĩ erĩ. One. That is the way it should be. Koguo kagwa wa nyũmba kumi, andũ acio haya nĩ ega. Nĩ wega tondũ andũ rĩngĩ ũrora tũmacira tũmwe tondũ nĩguo andũ cohesion na ũhoro wĩgiĩ society ĩgaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Engineer Ikua wa Mbote, karibu sana. Thank you mũno. Wa mũndũ na tayo ũcio nĩ mwega. Thank you, thank you. Ndũĩ mũnyui amĩnjire na iratũ akĩriganĩrwo nĩ tai. Na niĩ Rĩu reke nani ngakũgoca. Cio ĩgĩthira nĩ tũkuma tũkũrũgama haha mbere ya kamera tondũ Ona mbara na yumba yuma atĩrĩrĩ, atĩ kĩratũ kĩa mũnyui gĩkunanio atĩa? Ĩĩ. No nginya tũrĩhũrwo mbica Gũkaga njũĩ nĩ studio ĩrĩa ĩngĩ, nĩ gũkũ studio tondũ metha ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩhithĩte karatũ kau, na nona ũrĩa gũkaga gacainĩte. Tene andũ mokaga gũthoma mohoro na inyatha. Ĩĩ. No rĩu gũcoka studio gĩkĩambĩrĩria gũkorwo ĩĩ nĩ geithia andũ nĩguo tũtonye thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ngeithi ciakwa nĩ nĩwe ngũreheire, tondũ nĩwe nĩwe ngũgĩtũmĩtwo kuma kũrĩ we, kuma kũrĩa gwitũ, Ndaragwa. Andũ matirĩ na ũru, no kwĩyũmia tondũ gũtikĩrĩ na ũndũ ũngĩ mangĩgĩka kwa ndagĩka ĩno nĩ kwĩyũmia na kwĩragĩra mwathani. No gwitũ nĩ tũracakaya mũno, Nderitu, tondũ haha Gĩtarũ nĩ hararĩ na mũtino wa barabara, ũroragire ciana igĩrĩ cia airĩtu a nyina ũmwe, Waithĩra na Wagaki. Waithĩra na Wagaki nĩ a mũthuri wĩtagwo Nderitu, nĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kilimanjaro harĩa Shamata. Na mũthuri ũcio aratĩire ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ aragĩrĩte ũyũ ũngĩ cukuru nĩgetha amũtware thibitarĩ, na arĩkia kũmũtwara thibitarĩ magĩcoka gũcoka me haha Gĩtarũ magĩkĩra mararangwo nĩ rori erĩ marakĩrĩkia kũrwo nĩ muoyo wao. Koguo nĩ mbere ndaya nĩ gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta mũthuri kuona ciana ciake igĩrĩ cia airĩtu agĩciumagaria we mwene. Mũthuri ũcio aroiyũrwo nĩ thayũ tondũ ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩagaga. Thayũ ũcio wĩ ikũmbĩ rĩa mwathani arowona nĩgetha ngoro yake na ya mũtumia wake ĩrĩkie kũhona. Na igũrũ rĩa mothe nĩ ngwenda gũtũmĩra kanya kau gũ caution tondũ tabarĩra ĩno yanyu ya Kĩmũrĩ nĩ ĩroragĩrwo mũno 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 nginya nĩ matereba kana andũ arĩa maciarĩte a tereba kana andũ arĩa mena athuri ao nĩ ndereba, atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩ barabara-inĩ nĩ wega gũikaraga ũkĩhũgaga tondũ we to muoyo waku wika ũnyitĩrĩire, wagĩrĩire nĩ kũrũmbũiya waku we mwene na ũrũmbũiye wa mũthii. So responsibility of a life is not only on yourself, other no nginya ũkoragwo ũkĩrora muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ korwo ndereba ũcio nĩ ararĩ cautious enough nĩ angĩrahotire gũkorwo hihi akĩgeria gũthaitĩra mĩoyo ya ciana icio, no tondũ naguo mũtino ũgĩũka wambaga gũthatia ngo, tũtirĩ ũndũ tũkuga, tũtikũruta Ngai mahĩtia, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ that safety of other road users is upon you. Ũthiĩ na mbere na kũmenyerera mũno rĩrĩa ũratwarithia motoka. Asante sana. Na ngeithi ngũgĩcia no waciamũkĩra, no wageithio mũno nĩ Margaret, no harĩa mairo inya anjĩrire ndaga gũkũgeithia mĩtambo-inĩ ndigacoke mairo inya na ndingĩkĩenda kwaga gwa kũinũka. Asante sana. Atĩ Ndaragwa nĩyo taũni mamwĩtaga Magi. Njikaru ũru mũno, no ndeto icio ciuma cia Kamau wa Kang'ethe ndikwenda gũcirehe thĩinĩ wa university tondũ ndiĩkĩte ũtuĩria. Itirĩ na thĩna, no ngwĩre tondũ itirabatara gwĩkĩrwo ũtuĩria nĩ mũikari wa Ndaragwa. Ũhoro ũrĩa wĩna thĩna nĩ atĩ wa mbere nĩ nguonete ona magathĩti maribotete atĩ harĩa haitũ Ndaragwa, Ndaragwa taũni rĩ nĩ taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũico-inĩ wa Ndaragwa constituency, tondũ waima Ndaragwa taũni ũingĩraga handũ hetagwo Jikaze na wĩyũmĩrĩrie ĩ Laikipia. No rĩu rĩ ũngĩrora rĩ gĩthagathago kĩambĩrĩirie na maũndũ megiĩ thoko tondũ nĩ kũrarĩ na andũ marokĩte hau, matongoretio nĩ mũnene nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũka kũraunchi thoko. No thoko ĩno maraka haha rĩ harĩ ona ĩngĩ bado yakĩtwo mbere, na ĩno yakĩtwo mbere rĩ ndĩrĩ nginya na mũtũmĩri AMT na nĩ yoka gwakwo ĩngĩ rĩu ya kerĩ. Reke nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe Nderitu. Public participation was a very strong message enshrined in our constitution of 2010. Na twĩna wakiri haha ũgwĩtwo Mũnyui na nĩ nyendaga gũikara tũkĩũhĩganagia tondũ o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo 2010 constitution nĩ twaririe ũhoro wa public participation, na public participation nĩ gũthiĩ kũũria andũ atĩrĩrĩ, kwĩna kĩgĩna kĩa mbeca ici na tũrenda gwĩka ũndũ mũna, ũndũ ũyũ nĩguo mwagĩrĩire mũno kana nĩ ũrĩa ũngĩ mwagĩrĩire mũno. Ũgakora atĩrĩrĩ, korwo andũ a gwitũ Ndaragwa, Kahũtha, gũikũrũka othe wĩ andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo Ndaragwa scheme yothe arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtũmĩra thoko ĩyo kũringana na ũrĩa ĩrakĩrwo, arĩa marakĩrwo, korwo nĩ moririo o ene kana nĩ marĩ na bata na thoko, nĩ mangĩerire mũndũ ũcio tũtirenda thoko tondũ ona ĩno tũtitũmĩrĩte. Rũgamĩrwo hau. So reke ũnjĩtĩkĩrie tondũ rĩrĩ, Nĩndetĩkĩra. ndĩ university nĩ ndĩrageria mũno kwĩhũga handũ itacerete nĩguo nani ndore maũndũ mangĩ matiganĩte. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũikari Uga mũtĩ public gĩtina, participation, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Kũu nĩ mũciĩ na ndakũhe cia mũciĩ na nĩ njũĩ nĩ waciamũkĩra. Tondũ nĩ njũĩ kwĩna rĩrĩ kũrĩa gwitũ, hena tabarĩra ĩtagwo ũtaũku. Ũtaũku ĩthiagwo nĩ metha itũ ya mohoro. Ngwĩciria nĩ ngũkĩra Mũhĩa wa Maina na ngwĩciria nĩ wa kwanyu. Mwĩre tũikũrũkanie. Na Jeff Mũnga wa Ithera, ngwĩciria andũ aingĩ a mohoro ona Kamau ũrona no ana kũu kwanyu mangĩthondeka ũtaũku rĩ tũmagĩtware hau Ndaragwa. Kamau ndendaga kuga ũguo, no kũgeithia ageithagia thũmbĩ wa mũjengo harĩa mairo inya okorwo nĩ wa rika rĩake. Ningĩ twĩna wakiri Charles Mũnyui, no ĩno nĩ atuĩkire university ĩkorwo tũrandĩke tũrauga nginya ũhoro wa mabengi rĩ. Absolutely. Ĩ nduona nĩ tũrathiĩ na njĩra njega, na rũciũ twĩna marĩgĩtarĩ, twĩna Ndakena professors, kũigua tũgakorwo tũkĩarora ũhoro wĩgiĩ Finance Act. Ndakena No, kũigua ĩtagwo yakwa rĩ. budget making process, you know, process tondũ ĩratuĩka finance bill ĩ hau gatagatĩ-inĩ, nĩguo tũgerie kũheana maũndũ marĩa ma bata na marĩa mangĩrũngwo mbere ya kũreherwo statement. Okay, geithia andũ. Ngeithia andũ a gwitũ, na ndakena nĩ kũigua mũthuri akĩaria ũhoro wa public participation, na ngakiuga atĩ kũte nĩ ũtwaragia ũhoro wayo wĩ maũndũ maingĩ mũno, na public participation nĩ ũmwe wamo na marĩa mangĩ. No ithuĩ tũrĩ a Kenya, na nĩkĩo ũrona mũndũ agĩka public participation na njĩra ya gũthondeka mtandao wa kwaria ũhoro wa finance bill ũkanyitwo. I think ĩyo public participation nĩ overrated. It is a good thing, an absolutely good thing, no kĩũria nĩ rĩrĩ, twĩna mũtaratara mwega? Tondũ na twathiĩ igoti-inĩ, determination ya igoti was generalized atĩ gũtuĩka public participation nĩ yekwo rĩ, ti clear kana ona gwĩkĩka kũu nĩ kũrakinyanĩria, tondũ angĩkorwo andũ maratigwo matarĩ o akenu, a majority of them rĩ, rĩu nĩ public participation ĩrĩkũ ĩyo ĩgĩkirwo na iyo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya njambe. Njuge ngĩthiĩ andũ a gwitũ Kiambu County na njĩra nene mũno, na niĩ tuonanaga maita maingĩ onao kũrĩa mitandao-inĩ. Ngurubu cia gwitũ njamba ya wĩra nĩ nyingĩ takĩ. Kwĩna ũteti wa Kiambu, very big, Mount Kenya Shapers, Ndenderũ ward group cia social media, Kĩhara community ya Gaciĩ, Thĩamĩna, Kĩambaa na iria ingĩ na Mũcatha. Ngiuga ndĩmageithie mũno, nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na nĩ tũrathiĩ tũcenjetie. Tene ngurubu nyingĩ irakoragwo mũndũ arauga mũndũ wakwa ũrĩa ngoragwo nake nĩwe Ngai, nake ũngĩ akaiga ĩhĩ wakwa nĩwe Jehova, ũyũ nĩwe tũtũmĩirwo atũrũgamĩrĩre gũkũ na nowe na gũtirĩ na mũndũ ũngĩ, ũgakerwo nake nĩ wa mwathani, ũyũ nĩ wa ng'ania. So I think rĩu andũ nĩ maracenjia, makanjia kũgĩa na conversation that makes sense on social media. Na ndĩroiga ũguo tondũ no mũhaka tũthiĩ direction ĩyo. Ciana ici citũ cianjia kuga cirenda gwĩka maũndũ mao na communication na ũhoro wa public participation, warenda ku converse haha, okorwo nĩ kĩndũ warehe, akorwo nĩ watho ũrarehe, marenda kwarĩrĩria mitandao-inĩ. Rekei tũgĩe na njĩra ya kũ pick from there, tondũ to mũhaka moke physically mĩcemanio ĩyo ũreta. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ tũrageria gũthondeka nĩkĩ kĩngĩkwo nĩguo maũndũ maya mamakinyĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, marĩkĩrie hau matekuma nja ya ũrĩa marenda gwĩka, tondũ to mũhaka tũtũre twĩkaga maũndũ ũrĩa tũtũrĩte twĩkĩte. Ngiuge nĩ thengiũ korwo ndĩ haha. Andũ a gwitũ nĩ ega, Kiambu nĩ kĩega, ona kwagĩa na tũ issues here and there na gũkĩhana ta Kenya ĩrĩa ĩngĩ. Kwa mũthuri ũguo ndaigua kũretwo jikaze, gũkũ ũngĩ ũgetwo wĩyũmĩrĩrie. We ndĩrona hau nĩho thĩna ũrokĩra mũno. Jikaze noyo wĩyũmĩrĩrie, na nyambe ngũhĩgie hau ngwĩre kũu nĩ Laikipia, nĩ tondũ nĩ njirani citũ no On a light note, that was on a light note. No he kaũndũ wagweta kega mũno, Ndiritu, na rũtha rwaku rũnene mũno makĩria. He kaũndũ wagweta kegiĩ public participation na woria how is it supposed to be done. There is something we call the spirit and the letter of the law. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, what was the spirit, ona tũtekũrora kĩrĩa kĩandĩkĩtwo, tondũ mwandĩki rĩ, harĩ kĩrĩa kĩamũgaithĩte, harĩ kĩndũ Intention. harĩ intention yake ĩrĩa ĩtangĩhota gũtarĩrio na njĩra ya kwandĩkwo, no ĩtarĩirio na njĩra ya kũnyitwo atĩ mũtaũri nĩ ekũhota kũnyita. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ X platform, tondũ nĩ wamĩgweta, nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mogwati megiĩ kĩndũ gĩtagwo Gen Z, ona president we mwene nĩ ahostire mũcemanio. Our own president nĩ ahostire mũcemanio on X platform na gũkĩgĩa na thousands of people arĩa maparticipatire. So ũndũ ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩrĩrĩ, wakiri, nĩ kũrega. It is because any process that is involved, twendaga kũmĩ politicize na intention yayo ndĩkoragwo ĩ nyumanĩria. Nĩkĩo tũrehaga andũ erĩ atatũ magacaina maratathi, tũkoiga nĩ tweka public participation. We need to take it very serious in the next, in the next phase. Thank you, ma'am. Njuge ndeithiaga ngĩteithagia andũ aitũ maũndũ. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩũĩ ũhoro wĩgiĩ grade 9 ya gĩthomo, na kwĩna pathway ta ithatũ ũbatiĩ gũthurĩra mwana waku, kana nĩ sports, nĩnjũĩ nĩũĩ nyamũ icio. Na ndiũĩ tondũ ndageria tũronire atĩ teke tũgerie gũteithia andũ aitũ. Nĩ tũrarĩkia kuma rĩu 844 system twathiĩ kĩ CBC. There's a new system of education. Rĩu kũrĩ na andũ manuga ĩhĩ tũramenya wega kana nĩ CBC kana nĩ CBE. Koguo education system ĩkwenda kĩ evolve mahinda mothe, harĩa aciari na arutani na ciana mena mixed feelings. Na ona ndeto ici imwe nĩ ikĩarĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Julius Bitok, ũcio nĩwe ũĩ nĩ MPS thĩinĩ wa basic education. Waria rĩ, onayo ti ngũmwĩtĩire, no nĩ ngwendaga kuonia andũ aitũ atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ ma bata mũbatiĩ gũkorwo ta Agĩkũyũ mũkĩaria, tondũ ona mwaga kwaria andũ arĩa angĩ nĩ mararia. CBC is an educational framework or curriculum emphasizaga development ya specific competences harĩ a learners. Tau tukauga atĩ mũndũ arenda gũgathiĩ mwena wa STEM, mũndũ arenda gũthiĩ mwena wa sports, kana ũgenda mwena wa arts. Rĩu icio ciĩtagwo pathway, mũndũ witũ wa mũnyui wa korwo ndũĩ. Na thutha wa icio rĩ, he tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo tũ track tũnini. Rĩu koguo mwana ũyũ rĩ, amenye aga gũthura kĩrĩa kĩagĩrĩire, no athiĩ kũrĩ county director wa gĩthomo agacenjia gwathiĩ thĩinĩ wa grade 9. Maũndũ macio nĩ ndiũĩ kana nĩ mũraria. No ũgacoka ũkĩra rĩu tiga CBC rĩ, rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo CBE. CBE is an instructional and assessment approach ya delivery ya competence based curriculum. Maũndũ ma ndĩraigua andũ makiuga ayo no hũhũ menacio. Haya, ona kwĩna nyamũ ĩno ĩngeretwo placement. Placement ya ciana nacio iria irarĩkirie rĩ, mwana rĩngĩ nĩarenda gwĩka engineering, nĩarenda gwĩka arathiĩ university ĩrĩkũ, angĩkorwo nĩ ta mũndũ wĩka medicine rĩ, arenda gũka Na kũndũ ũhoro ũcio kũmũrũmĩrĩrio kuma harĩa ekire selection ĩrĩ. Kuma harĩa ĩrĩ. Rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa Agĩkũyũ mũbatiĩ gũkorwo Very mwĩna bata serious namo. stuff. Very serious stuff. Ona harĩ o kaũndũ kangĩingĩra kũmwĩra harĩ ng'enda ici mũratinda mũkĩgweta gũkũ rĩ, Chat GTP, ciĩtagwo Chat GPT. GPT, GPT. Ĩracererwo o mũthenya nĩ andũ 123 million makĩmĩtũmĩra tarĩ tool, no angĩraigua atĩ gũkũ rĩ twamĩtũmĩra tarĩ toy cia gũthaka na ciana. Ithuĩ twĩ kĩrĩa Facebook nayo ĩceragĩrwo nĩ andũ 2 bilioni. Ĩni. Koguo kũu ngwĩciria nĩkuo andũ maregeire. Nĩ kũndũ kũu Entertainment no futhi. Na with a lot of respect. Na maũndũ ma tũhũ ma wetwa. Na cai, marawĩta cai. Ti icio nĩcio iramahe. Atĩ cai. Na kaũndũ karĩa kangĩ rĩ, kũrĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, na no wega kũmera nĩ gũtonya thĩinĩ wa ndereti itũ, ũngathikĩria president akiuga, na niĩ ndirĩ na brief, no niĩ nĩ ndũmagĩrĩra maũndũ ma bata. Wanakinya mĩaka ĩrĩa twĩnao rĩ, nĩ ũthuranagia tũhũ njukũ na maũndũ ma bata, maũndũ me kĩene. President araugire atĩrĩrĩ, mweri ũyũ rĩu twaingĩra June na July, gũgũkorwo kwĩna mbeca cia kazi kwa Vijana. Nĩiguire ndeto icio, rĩu weheria icio. Every ward, wodi 1450, gũgũkorwo gũkĩoywo businesses 70 na iheo ciringi 50,000. No ti ta icio ũrauga atĩ andũ mararũria mbia gũkũ, no nginya ĩkorwo ĩna nĩ ũhoro wĩgiĩ World Bank, ministry ya youth, na ũhoro wĩgiĩ nginya NITA. Koguo there are processes irĩ tarĩ startups ikorwo ikĩheo mbeca, mũndũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 28, na arĩa mena special needs, disability, nginya 35. Rĩu werĩ no ũtinde ũkĩhũyũka gũkũ ng'enda-inĩ, no there is an opportunity. Kwĩna nyamũ ingĩ irĩ nginya iretwo Ajira Digital, ũgũtonya kũu ũgathoma, ũkeyaka, ũgatuĩka mũndũ mwega. Na nĩho ndauga atĩrĩrĩ, ateti mũtige kũrũĩra mũno andũ aya maretwo Gen Z. They know what they want, that is their space. Na kwĩra mũndũ mwĩthĩ atĩrĩrĩ, nĩguo tũtonye thĩinĩ wa ndereti itũ, kĩrĩa mũbataire nĩ andũ 8 billion na makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ĩyo nĩyo marketplace, kũu nĩkuo mũbatiĩ kũhũra wonjoria. Tondũ ndatonyire karathi Saturday tũgĩthomithio hau ũguo, marĩo nĩ andũ acio mathondeka 400,000. Ndĩroria atĩ atĩa, gwathiĩ atĩa na mũndũ wĩ Iran, mũndũ wĩ Russia, na kĩa akamũrĩha. Koguo to nginya ũmenyane. Koguo o mũkĩragwo maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, mũtue AI na ti ĩrĩa ya ng'ombe rĩu ũkorwo nĩ mũndũ wa kũrĩa, tondũ artificial intelligence ũmũtue e mũrata waku makĩria na mũno. Wĩthomithie kana YouTube kana kũrĩa kũngĩ, there are so many platforms. We mũndũ mwĩthĩ, ndũkauge tũgũtirĩ wĩra, kana ũrĩ thĩinĩ wa university kana kũrĩa kũngĩ, thiĩ mwĩthomithie maũndũ macio nĩguo mũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu karibu sana. Asante. Mũnyui. Yes. Ndĩrona conversation imwe irahũrahũrwo gĩkũyũ-inĩ ta irĩ cia gũte riki. Rĩu rĩ, mĩhaka nĩ yarĩgaywo. Tũtũraga tũinaga gũkũ wa ABC. Rĩu ngwĩciria nĩ kahinda oro gothe commission tuone ĩkĩnyua muma. Twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ anga kĩ ĩ ũguo igĩũka ĩ. Rĩu ningĩ hena mũndũ ũrokire harĩa bunge arathekia mũno atĩ nĩ andũ arata akwa makoragwo thĩinĩ wa cyber maronire maratathi makwa makiuga tũrona tũngĩtuĩka commissioner na to Chairman. commissioner, Chairman. mũikarĩri marora na nĩ mũturukana, nĩ wega kũgwetaga nĩ mũturukana, na ndarĩ Kenya, ngwĩciria na gũkũ South Africa. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, competencies rĩrĩa tũgũgũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra gĩthurano aumĩte kũ, o tũkiugaga nĩ ithuĩ aingĩ tu. Conversation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere itũ rĩ, nĩ ĩgũteithia ũhoro wĩgiĩ mĩhaka, tondũ no ngũthomera andũ haha rĩ, mugaga mũrĩ aingĩ. Ĩndĩ ona ũmũthĩ ndĩna maratathi haha ngũthomera, o mũtindaga mũkiuga nĩ inyuĩ aingĩ gũkũ. Ngũmũthomera census ĩroiga atĩa ĩrĩa tũkĩũĩ yarĩ authentic ya 2019. Yes. Ndwaka tũtarĩtwo rĩngĩ. Nĩ tũgũtũmĩra ĩyo tuonanie atĩrĩ gũkũ mugaga nĩ inyuĩ aingĩ rĩ nĩma hĩndĩ ĩrĩa mũragia ũhoro wĩgiĩ atĩ kura harĩ mũndũ harĩ mbeca rĩ nĩma kana tiguo. Mũnyui conversation ĩno ĩgwĩkwo atĩa thĩinĩ wa kĩrĩma? Nyambe njuge conversation ya boundaries nĩ nditũ na nĩho na ĩho. In fact, intro ya IEBC ĩgĩũka tondũ andũ marona ithurano, the first conversation nĩ ya boundary review kana delimitation, tondũ ona nĩ hĩtũkĩre nĩ mahinda, ona yabatarire yatũmire kinya bunge cenjie ĩgĩe na extension, otherwise yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo every 8 to 12 years na mĩaka 12 ĩkĩrĩ mĩthiru. Now delimitation rĩ, andũ matiga confuse maũndũ maya. IEBC ndĩngĩongerera constituency ĩno ĩmwe na ndĩngĩnyihia, ciagĩrĩirwo nĩ gũikara ciĩ 290. Koguo rĩ, no ĩcenjie mĩhaka ya constituencies na no ĩcenjie marĩtwa ma constituency. Gũcenjia mĩhaka ya constituency ti ũke ũcore thĩ, nĩ woe sublocation. Sublocation is the smallest unit of delimitation. Koguo sublocation ni no ĩrutwo kũndũ ta gwa Kagucia, gũtuĩke constituency ya Kagucia, for example, nĩ ĩrathira mheshimiwa. Ĩrutwo tũ sublocation tũgĩikagio constituency iria iriganĩtie, koguo mũhaka wa constituency ũcoke ũũ na ũcoke ũũ, nĩ ka sublocation nĩ So gaikio. thĩinĩ wa county. Thĩinĩ wa county, no matingĩhutia boundary ya county tondũ boundary ya county nĩ protected, ona ndĩcenjagio nĩ IEBC. Koguo akorwo Nyĩrĩ kuma na constituency 4 rĩ kana 5 rĩ, no itigare ci 3 kana 4 kũringana na ciuma cigana. Ĩmwe yũke Rũirũ. Ĩyo ĩmwe ya ima rĩ yathira rĩ, yũke Rũirũ, yũke thĩ kĩa Nairobi, within the boundaries of Nairobi. So county ĩngĩ. County ĩngĩ. Tondũ tũraikara harĩ iria 290 constituency. No mwaka citigwo ciĩ 290, itingĩnyiha na itingĩongerereka. Now ngwendaga kuongerera haha thinga tuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndonire report ya NADCO, MOU ya NADCO ĩrĩa yandĩkirwo nĩ IEBC, na maugire constituency ĩrĩa ĩtakinyĩtie gĩkĩro ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kĩwatho gũkorwo ĩkĩ exist. Koguo the conversation here is, how do we protect constituency citũ iria ciho, tondũ na andũ nĩ magĩcimenyerete, no iprotectirwo na watho. Na nĩ njũĩ kwĩ amendment bill, constitution amendment bill ya kuga to amend katiba, protection ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya first review yongererwo kinya second review, nĩ tondũ andũ nĩ mamenyerete icio cikare cirĩ o sawa. Ndũkarigana oro ũguo iga rĩ, he ingĩ itegũkinyia gĩkĩro kĩa population quota. Population quota nĩ kuga atĩrĩrĩ, population ũgae na number of constituencies. Ideally constituency yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na population ĩyo twatigwo nayo. So there's Akorwo a nĩ 170 matrix. rĩ, andũ rĩ, tũrĩ andũ 50K million, ũgae na 290 constituencies. Kĩrĩa ũkuona rĩ, constituency ciothe Kenya ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ acio plus or minus. Gũkĩrĩ na deviation. 40, 60% or something, 40%. 40 and 30. No rĩu tũtikwenda gũthiĩ into those details, tũrĩũka. What we are Ethekwo nĩwe saying is, ũrĩtũheaga ũhoro ũcio. what we are saying is, andũ matige kuga constituency ndĩngĩthira. Mũmbunge wothe ũrauga constituency ndĩngĩhera is idle, tondũ nĩ tuonete tũiga deputy president impeachwo nũ u nĩ tuonete it can happen and it will happen because IEBC ĩ hinya mũingĩ mũno. Na ndũkariganĩrwo igoti rĩo rĩene Supreme Court nĩ rĩaugire ona constituency ciathondeketwo nĩ BBI itiarĩ na thĩna. Thĩna warĩ BBI bill kuga kũrĩa igũthiĩ. Koguo it is going to happen. Na njuge atĩrĩrĩ, tũkĩoro haha tondũ it is key, but tukiugaga ũguo wodi no inyihanyihio kana ciongererwo anytime, but periodically nĩ IEBC. Koguo korwo andũ aitũ nĩ matuĩkaga kĩrĩa rĩ mangĩtindĩkagĩrĩrwo ũguo, tũkongagĩrĩrwo gũkũ gatagatĩ-inĩ wodi, tondũ ona wodi nĩ iteithagia kinya ona ũhoro wa CDF mwĩna nyinga ingĩ nĩ ciongagĩrĩrĩka na nĩ ũrĩ ta ma MP haha nĩ marĩkwĩra. Importantly, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ delimitation ĩno kana ũhoro wa boundaries maũndũ merĩ kana matatũ matekĩkĩte. Number one, sublocation nĩyo nini mũno unit of delimitation. Tũrathiĩ gwĩka kĩrĩa na sublocation ici tũigayagwo nĩ president, augaga nĩ aheana sublocation ĩno, ĩno nĩ yatuo sublocation, ĩno nĩ yatuĩka location. Gũtirĩ watho, there is no clear law on ĩthondekagwo atĩa. Ũgakoraga kwĩna sublocation ĩna andũ 100,000 na he ĩngĩ ĩna 20,000. Koguo ngĩmove ĩno cokio na gũkũ rĩ, population nĩ yatuĩka nĩ yacenjia completely. Yatuĩka balanced. Number two, tũrauga ndũngĩthiĩ cross county ũgĩka amendment ya ũgĩcenjia mũhaka. No nĩ ũrakora he sublocation irũagĩrwo kana section irũagĩrwo nĩ kaunti igĩrĩ, koguo ndĩũĩkaine wega ĩkũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na watho, na watho ũcio warĩ Senate, ndiũĩ harĩa ũkinyĩte. Mas, no mũhaka plead ignorance, ndiũĩ harĩa ũkinyĩte, no kwĩ watho wĩ Senate ũrauga county boundary ciagĩrĩirwo nĩ kũdefinwo atĩa, latitude, longitude na kĩ na maũndũ mothe. Ti kuga nga yagĩrĩirwo nĩ kũgera hau ũguo thutha wa nduka ĩyo atĩ ĩrenge mahiga merĩ ma nduka. So we need clear laws cia maũndũ maya, na also ũhoro wa delimitation tũrabatara kuona IEBC ĩrauga mũtaratara wo ĩhana atĩa in writing. Those are requirements that we need, na ma MP maitũ magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ monanie atĩrĩrĩ, mĩhaka ĩno ĩragaywo rĩ, tũrathiĩ blindly atĩa without these things? Twĩna time. It has wĩho. Tondũ rĩrĩ, kwĩna kwandĩkithia andũ, kwĩna kũharĩria gĩthurano kĩo kĩene, na ũhoro ũyũ wĩgiĩ delimitation. You have to work and ensure at the same time delimitation must happen, na ĩyo nĩ ĩna constitutional timeline. Ti hĩtũke. Ndakwĩra nĩ extension yekĩrirwo. Ti hĩtũke nĩ mahinda. Kĩrĩa ĩkĩte rĩ, gũtirĩ hĩndĩ- Ndĩarĩ 8 to 10 years. You can do it. Kĩrĩa ũngĩka rĩ, mũngĩka one year, ĩ thĩinĩ wa one year gĩthurano gĩkinye rĩ, mĩhaka ĩyo mwekĩra ndĩgũtũmĩka gĩthurano kĩu. Koguo nĩ gũgũcreate constituency, no gĩthurano kĩu kĩroka rĩ, ithurano igekwo ta o ta ũrĩa mũtaratara ũrarĩ ho wa mbere. Koguo no uge gwaikua wambote kũhota gũgakorwo gũtarĩ na mũmbunge 2020 2032? Aca, no mũhaka gũkorwo na mũmbunge, no nĩ gũgakorwo na constituency ĩngĩ kana nĩ yehera, no ĩyo ĩho rĩ thaa ici rĩ, ĩkũhũthĩka oro ĩyo angĩkorwo delimitation ĩgwĩkwo tũtigĩtie gĩthurano mwaka ũmwe gĩkwo. Koguo mwaka ũmwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano nĩ kĩa mweri 10 wenana 2027, andũ matige ndiro matira makĩheana gũkũ ng'ano. Ũcio nĩguo mũthenya wakorwo nĩ wĩna gĩtĩ ũretha nĩ mweri 10 wenana 2027. So ũroiga atĩrĩrĩ, mweri 10 wenana 2026, angĩkorwo kwĩna ĩgĩkorwo mĩhaka ndĩrĩkĩte rĩ, Ndĩrĩkĩte. ya gazettement rĩ na maũndũ manya nĩ thiaga process, tondũ no ũthiĩ igoti-inĩ onawe no ũrege sublocation yaku gũcokio na gũkũ. Ndwakĩria ũhoro wa mwaka, angĩkorwo tuwe mweri wa gatandatũ rĩ, It's a process. ndwakiuga nĩ mwaka, nĩ mwaka ũmwe. Eni. Hena mwaka ũmwe tondũ ũngĩrũga mwaka ũrĩa ũngĩ nĩtiguo ũrauga. Exactly. Rĩu ĩngĩkwo before gĩthurano gĩtigĩtie one year, gĩtigĩtie one year, mĩhaka ĩyo yathondekwo, na akorwo nĩ yathondekwo rĩ, ndĩkũhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩu. Koguo gĩthurano gĩgwĩkwo ta gũtarekĩtwo ũcenjia wa mĩhaka. No kĩrĩa kĩngĩ wakorwo nĩ Kĩu ta kĩngĩ rĩ. angĩkorwo nĩ yathira, nĩ yathira Nĩ kana yathira. ũthaya Nĩ yathira. kana mũkũrwe-inĩ kana rĩu ndagweta nĩguo ikua ndakarakare ndakĩgweta kwanja gwitũ nĩ ithatũ. Gwitũ nĩ ũthaya na mũkũrwe-inĩ na mathira no na tetũ, tetũ mũkũrwe-inĩ na rĩu rĩ, ĩno nĩyo conversation andũ atongoria aitũ mabatiĩ gũkorwo magĩka, tondũ kũroneka mũraheo matũhũhũ na ndeto cia tũhũ tarĩ gũteriki nao mugaa mũrenge ndathire ndona rĩrĩa twatathi ndauga atĩrĩ gũkũ muga mũrenge rĩ, teka tũtigana sensa tondũ kũngĩhũthĩka sensa ĩrĩa ĩrakĩrĩ kuo ĩ, ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ matũkorwo tũrĩ aingĩ una kĩara Kĩrĩnyaga rĩ, census ya 2019 rĩ marĩ 610,411, no census o ya mwaka o ya Kĩrĩnyaga rĩ 2009 marĩ na 528,004, koguo meyongerera na andũ 3,000. Ĩyo nĩ ya kĩrĩma ketuoe ta gwitũ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ twarĩ 693,558, thutha wa mĩaka 10 igua ndaci 759,164, tuongereire andũ 65,000. Nĩ mũkwenda nĩ ngĩrĩkũ njega mũngĩenda njoe kenjoe ta Embu? Tondũ nĩguo andũ mathiĩ mũthiĩ mwĩke homework, twenda kũmũhe wĩra wa kũu nĩguo mũtigathikagĩrĩrie maũndũ. Embu rĩ marĩ 516,212 2019 census ya 608,500, koguo meongereire na 92,288. Haya, rĩu ũigue bitina kĩtũthiĩ Kakamega. Kakamega rĩ marĩ 1,660,651, ĩyo nĩ 2009 census ya 2019 rĩ marĩ 1,867,579, koguo meongereire andũ 200,928. Toguo ũhoro ĩngĩ kaunti ici nĩ kaunti ndĩraria ũhoro wacio, reke njoe ĩngĩ ĩtagwo Garissa. Garissa rĩ marĩ 623,060, ĩyo nĩ census ya 2009. 2019 marĩ 841,353, makĩongerera na andũ 218 ma 293. Reke thiĩ Migori. Migori marĩ 917,170, 2019 1,116,436. Additional Migori nĩ 199,266. No ũrarora kengũthomera ya mũico nĩguo tũtonye thĩinĩ wa debate. Marsabit rĩ marĩ 291,166, ĩyo nĩ census ya 20 2009. Census ya 2019 rĩ marĩ 459,780, koguo makĩongerera andũ 168,619. Ndigũtinda ngĩthoma kana thiĩ mwena wa Machakos. Reke tũthiĩ Machakos. Machakos marĩ 1,098,000, ĩyo nĩ census ya 2009. Magĩcoka 2019 1,421,932, additional 323,348. Kethiĩ kwanyu Kiambu. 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 Kiambu rĩ 2009 census yarĩ 1 million point 6 million 1,623,282. Census ya 2019 yarĩ 2,417,000 735. Koguo Kiambu makĩongerera na andũ 794,453. Now kĩũria gĩakwa gĩũkaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ data no ngagwĩkĩtwo census ĩngĩ mũndũ witũ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ kana nĩ magatarwo kana nĩ gũkũgaywo mĩhaka rĩ, ĩno ti ũbatiĩ gũkorwo ĩrĩ debate ya kuga atĩrĩ, okay, ta kwanyu Ndaragwa rĩ, Ndaragwa nĩ ĩkũra kana mathabu mahana atĩa? Ĩno nĩyo conversation ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩho. Ta rĩu toguo Mũnyuya aroiga atĩrĩ, ĩhĩ mũhaka no weherio rĩ, ĩ tondũ tũtikũgĩa na nĩ wega kwĩra andũ tũgakorwo twĩna icigo cia mbunge 290, itiraingĩha. Ĩno nĩyo conversation ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩnayo. Na rĩrĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ ũrĩa twĩciragia. Ikua wambote. Ũhoro wĩgiĩ population, it is not in contention that our population nĩ nene na population growth no ĩrakĩoneka rĩu from this census ũrĩa ĩrathiĩ. No nĩ ngwenda gũcoka hanini, just a minute, ũhoro wĩgiĩ delimitation na gũkorwo Ndaragwa constituency nĩ ĩmwe ya iria iratuĩka affected. That was as far 2009 census. No ũngĩũka ũtũmĩre the same method in 2019 census thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo base population, tondũ rĩu ũrĩa twĩkire twagayania hena kĩndũ tũrutaga 40%, I think 40 or 60%, I don't remember, nĩgetha ũgĩe na base population, and any constituency ĩforete below the base, nĩyo ĩrĩa ya cia highlightĩtwo, the 28 of them, nĩ igũkorwo ikĩeherio. Ndaragwa constituency nĩ yathire above the base, ĩgĩkorwo population growth ĩrĩa ya happen within those 10 years rĩ nĩ ya turn yathi igũrũ, as much as it was with a very small margin. So the question twetereire nĩgetha IEBC rĩrĩa ĩroka gũthiĩ na mbere na gwĩka delimitation nĩ atĩrĩrĩ, if a constituency nĩ yahotire kũ develop kuma especially the ones that were under risk of being delimited, angĩkorwo constituency nĩ yahotire gũkũria population yayo ĩgĩthiĩ above the base of the population ĩrĩa ĩratuĩka achieved through the formula ya gũtara population base ĩrĩa ĩreka atĩrĩ, does that constituency falls under iria irabatara gwĩkwo delimitation? So kĩu nĩ kĩũria kĩmwe Ngũcokeria na ihenya. gĩgũkorwo gĩkĩbatara Ngũcokeria na gũcokio. ihenya. Tũrahũthĩra population census ya 2019. Yes. Koguo nĩ woe total population ya 2019 ũgae na constituencies ciothe. Na nĩyo ndĩreka ũguo nĩguo njĩkĩte, ngacoka ngatũmĩra the same formula, for the 28 of them to find themselves nĩgetha Population ya ciĩkore. Ndaragwa nĩkĩ? Let us make it simple. No, ndoiga atĩrĩrĩ, No, I get. ngwendaga ũnyite ũrĩa ndoiga, tũcoke into the formula ĩrĩa yatũmirwo 2009 population nĩgetha ĩ-identify, nĩgetha ĩ-identify nĩ twarĩ na conversation ĩno nawe na ĩkĩhiũhia itugĩ mũno kũrĩa gwitũ, ĩgĩtũma nginya thiĩ ngethe all these details cia population. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ na gũkũragia gĩkĩ as a lawyer, atĩ angĩkorwo the same formula nĩyo ĩgũtũmĩrwo nĩ IEBC on this particular review ĩno maroka gwĩka rita rĩrĩ rĩ, constituency ĩrĩa ĩgwĩkora population yayo nĩ ya shift upwards rĩ, nĩ ĩgwĩkwo delimitation ĩyo. Nĩyo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngũkũragia, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, using the same formula, using the population of 2019, Ndaragwa constituency yarĩ above the base. In fact, let me clarify. Using the 2019 population census, Yes. constituency tigũkorwo 27 iria itarakinyia gĩkĩro, there will be more. Tondũ nĩwona atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ atwĩra he irakũra, he ireka atĩa, he irathiĩ ũrĩa irathiĩ. So what will happen, Ũngĩenda kũmenya rĩ, menya population ya Ndaragwa thaa ici Ĩyo ndĩ nayo. as based on the 2019. 2019, yes. Kĩrĩa ũcoke ũrore ũhoro wa total population. Total population of the nation. Wagayana constituency rĩ, ũrore kana nĩ ĩrakinyanĩra ho, na ndũga confuse ũhoro wa sparsely populated rural areas iria itaragwo na kuo north eastern, tondũ acio nĩo maprotectagwo, then na urban na cities, tondũ nĩ cities again icio nĩcio iheagwo leeway ya population ya deviation. Okay. So nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, mathabu macio tũgũka tũmeke ha, but what is important is to have this conversation very publicly, nĩguo rĩrĩ twanjie kũrania atĩrĩrĩ, how do we protect the constituencies that exist thaa ici ũndũ itegũka kũreherwo managĩ atĩ tũgathiaga magoti-inĩ. Magoti maya maitũ rĩ, nĩ ũgũkora nĩ mauga nyamũ nĩ ikũre. Ũgwĩka atĩa? Rĩu ngĩcoka kĩũria-inĩ kĩrĩa ngũrĩtio rĩ, No nĩ wega kugaga atĩrĩrĩ, narĩ korwo nĩ tũkũgĩa na that conversation. It has to happen with our Kwanyu with our nĩ leaders. Ndaragwa, Gwitũ nĩ ithatũ, kwanyu nĩ ĩmwe. Yes. They were 28, tiguo? 27, yes. 27 bũrũri wothe. Na ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, yanyu yaga gũkinyia nĩ gũkũra ĩgũkũra ĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Andũ Ona arĩa- imwe no ciũke Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtũteithia na ndeto ĩno kana magĩtongoria na makĩnyita itemi na njĩra nene mũno rĩ, nĩ andũ arĩa twĩcagũrĩire ndagĩka ĩno thĩinĩ wa kĩrĩma, na andũ acio nĩo magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩta mĩcemanio ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, we have a regional conversation, twĩna conversation ĩtũkoniĩ, na conversation ĩrĩa ĩtũkoniĩ rĩ, nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, haha twĩna ũgwati, harĩa twĩna ũgwati, kũrĩa Ndaragwa kwĩna ũgwati, kũrĩa Othaya na kũrĩa kũngĩ kwĩna ũgwati. Nyũmba ũndũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka thaa ici rĩ, nĩ kũrania atĩrĩrĩ, what is the way out, nĩgetha tũhote gũ protect ũguo wakiri aroiga gũ protect constituencies icio. But nĩ wagĩrĩire nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ũngĩrora population growth ya Kiambu na ũrore population growth ya Machakos, it is actually been affected by the fact that those are areas kũrĩa kũmigratagwo mũno. Ũngĩrora kũndũ ta Juja na Ruiru na kũrĩa kũngĩ, people are migrating there, nĩkuo andũ marathiĩ gwetha ũboco. Ũngĩũka ũmũthĩ wĩte roll call thĩinĩ wa Juja na Ruiru, uge mũndũ wothe wa Ndaragwa wĩ gũkũ oke mwena ũyũ, mũndũ wothe wa Othaya kana mũndũ wothe wa Mũkũrũ-inĩ wĩ gũkũ athiĩ mwena ũrĩa, ũkũmaka mũno, tondũ andũ acio nĩ aingĩ mũno kũu, tondũ nĩkuo mamigratĩte, especially andũ arĩa rĩu maragetha ũboco na andũ aya mbeũ njĩthĩ, tondũ aciari matimaigrĩtaga anymore, maritaya nĩ gũcoka macokaga mũciĩ. No nao ciana ciao rĩ, mũndũ ena ciana 8, ciana 10 kũrĩa Ndaragwa, ndarĩ ona ũmwe kũu mũciĩ ũmũthĩ, aikaraga mũthee na mũkũrũ me wika harĩa, tondũ ciana ciao nĩ ciathire gwetha ũboco. Ciathire gwetha ũboco kũ? Kũrĩa mĩeremano na kũrĩa growth ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere, ta rĩu ta ũhoro wĩgiĩ manyũmba. So one of the things that is affecting our areas nĩ ũhoro wĩgiĩ migration, kĩndũ twĩtaga rural urban migration, andũ magĩthiĩ kũgeria gwetha ũboco mwena ũngĩ, magakorwo andũ acio ona ũngĩkorwo nĩ maraciarwo kũrĩa rĩ, nĩ marahota kuma kuu magathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ, tondũ mĩeke na mĩeremano ndĩrĩ kwao. Kwao gũtirĩ na mĩeke na mĩeremano mĩingĩ. And that is the next conversation. Conversation ĩno nĩyo ndĩraiga tũngĩtwo nĩ atongoria maratũhe mboco mũthenya rĩ, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno mareka, nĩ gũtũrehera mboco, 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 na nĩyo ĩrarehe nginya maũndũ maya. Acio nĩo andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo matwĩtĩte mũcemanio. Ndĩrakĩheo ciake mũkebe ũmwe na ngacoka ngaigua neighbor makiuga itirahea. Rĩu rĩ, I mean, amba ũtige nyambe ndĩkie. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Mũrĩa na gĩciko rĩ, ũmenye mũndũ ũrarĩa na ũguo moko nĩguo nĩaheana. Ũguo nĩguo mũtwĩraga, na thimo ĩtũmagĩrwo Ndũĩ niĩ ndiraheana, kaingĩ kĩrĩ na ciakwa. Thimo ĩtũmagĩrwo harĩa mũgĩkũyũ aintendete ĩtũmĩrĩrwo, tondũ rĩrĩ, tondũ ngĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ population, tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrarehire bara nene mũno weekend na irumi nyingĩ mũno cia mĩtambo-inĩ, na tweherere ũhoro ũcio. Ũmũthĩ tũraria ta athuri, tondũ cira ũrĩa wĩ haha nĩ cira mũnene na nĩ cira wa bata, na cira wa bata nĩ kuga atĩrĩrĩ, let readers take responsibility, take lead, makorwo nĩo mara take lead in this important conversation of our region, tondũ no nginya tũgĩe na conversation ĩno, na makĩremwo rĩ, Ngai nowe ũgĩka kwenda Na gwake. Twauga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ itũ andũ kumĩra, wakorwo nĩ ũrenda gĩtĩ umĩra. Ndĩrera mũthuri ũranjĩria atĩrĩrĩ, wakorwo ta atĩ gĩtĩ gĩothe rĩrutagwo kwa mũkagu, atĩ kwa maitũ guo, ndamũria kaĩ wakiuga kiugo kĩũru tũguo, anjĩra thikĩrĩria ũngathiĩ no nĩguo mũndũ ũrenda gĩtĩ gĩa siasa aumĩre. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũikĩria andũ tũmaũndũ twĩrĩ na nĩkũ tũnyitĩte na ũhoro wĩgiĩ development. Na by the way, barabara yakwa yanyu ndĩramĩonire, ndĩna list haha gũkũgwetera koramaka. Ũramĩonire ĩgĩakwo kana nĩ gũka yũkĩte? Nĩ yakwanyu mũciĩ, nĩ gũka gũciĩroka atĩrĩrĩ, mũnyui o kwĩna inegene rĩ, nĩ wega andũ moranie atĩrĩrĩ, ĩ gwitũ rĩ, kilomita nĩ cigana cia rami? Ĩtiguo? Yeah. Tau no ũthiĩ ta Murang'a kwa mũhiano, ndĩroire Murang'a tondũ rĩrĩ, ndagĩtarĩ chairman witũ akiumĩte kuo, koguo rĩu mena moka na athuri arĩa angĩ nĩ marakĩgeria gũteithĩrĩria Irũngũ wa Kang'ata. But the conversation ya macani nĩ yambĩrĩirie gũcenjia. Wetinda mũkiuga ũhoro wĩgiĩ GMR, kũrĩa angĩ rĩu mambĩrĩirie kwambĩrĩria kwendia macani ta Murang'a, mekwambĩrĩria kwendia macani mao kũrĩa Baranja. Nĩ waiguire ndeto icio. Rĩu rĩ, ta Kĩgumo rĩ, kilomita iria ciĩna rami 79.3%, no 79.3 nĩ kilomita, Gatanga 58, no ũcitare ũguo. Kĩharũ rĩ nĩ 141, Kangema rĩ nĩ 70, Maragwa rĩ nĩ 81, Kandara nĩ 29, Gatanga nĩ 58.7 nĩ kilomita. No ĩyo nĩ Murang'a. Kethiĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Laikipia rĩ, ũngĩrora iria irĩ ongoing na iria completed total, Laikipia East nĩ 88.4 kilometers, Laikipia West 101, North, Laikipia North nĩ ũkĩmĩoĩ na kũrĩa rũgongo nĩ waku kũmenya mũno, nĩ 15 kilometers. Waigua ũhoro ũcio? Now tũmaũndũ tũtũ rĩ, nĩguo kwanyu o mũkĩnegenaga ndeto iria mũraria rĩ, mũkorwo mũkĩũrania atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwathuranire 41.7%, no 47.4%, ona cia Azimio kũrĩa mũnyuia rĩ 13% ciothe, koguo nĩ 60%, koguo ĩno nĩ thirikari yanyu. Yes. Ikua Raila nginya na Ruto nĩo 2027. twacagũrire. Kana nĩ mũnegene nĩ yanyu. Rĩu nĩ ũrie atĩrĩrĩ, kwĩna kilomita cigana kwanyu? Mũmbunge ndagakũhe ng'ano, nĩ arehe bara. Yeah. Gavana nake rĩ, atige kwĩhitha na ciaca cia national, nĩ arute wĩra. No ndauga atĩ nĩguo India muote ũhoro wĩgiĩ development, no tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ, so thĩna wa kĩrĩma nĩ, thĩna wa kĩrĩma nĩ president gũkorwo arĩ mũgĩkũyũ ĩ, kana nĩ cabinet, kana nĩ kĩ? Thĩna wa kĩrĩma nĩ kĩama, tuna ciama nyingĩ. Kegũcokia na thutha hanini. Kuma hĩndĩ ya mũthuri ti Jomo Kenyatta rĩ, 1966 rĩ, portfolio mwarĩ na cabinet ya igana? Aingĩ ta Ndaiguire professor Kwe wa Thiong'o akua andũ anini bethe, twarĩ na mwanake wetagwo Tingo, mũriũ wake. Kwarĩ na ndũme, twarĩ na ministry irĩkũ? Twarĩ na ithano hĩndĩ ya wathani wa Jomo. Nĩũĩ ũguo warĩ mũciari? Aca, niĩ ndiarĩ kuo. Finance, Niĩ ndiarĩ kuo. defense, housing, commerce, industry and education. Koguo ĩno ya mbere, finance ĩrĩa yarĩ na mũthuri wetagwo James wa Gĩcũrũ, defense yarĩ ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũngai, housing yarĩ na Paul Gay, commerce and industry yarĩ Mwai wa Kĩbakĩ, education yarĩ Jeremiah JM Nyaga. Ũcio nĩ wathani wa Jomo. Koguo kwarĩ na Agĩkũyũ aigana? Tano. Haya, ketũke portfolio ya Mwai wa Kĩbakĩ, tũtiakĩrũga Moi, rĩu twakĩenda kwaria Agĩkũyũ, ĩti Agĩkũyũ gũkũ, ĩti inyuĩ nyũmba nene, ĩti inyuĩ Ithiraeli. Rĩu reke tũke hau. Mwai wa Kĩbakĩ 2003 nĩoka arĩ na portfolio ci ithathatũ Agĩkũyũ. Wa mbere, provincial administration and internal security, honorable Dr. Chris Darathi Mũrũngarũ. No ũndirikane mũthuri ũcio, na nĩngũka awa ũnjĩrange ũrĩa kũrathiĩ. Transport and communication, John Wamicoke. Water and resources, Martha Wangari wa Karua. Finance, David Mwiraria. Justice and constitution, Kiraito wa Mũrũngĩ. Corporate development and marketing, Peter Andweka. Ũcio nĩ mwayo. Kĩndũ kũrĩ Uhuru wa Kenyatta arĩ na igana, 1 2 3 4 5, akĩgwa na tano. Transport, infrastructure and housing and urban, James Waina Wainaina wa Macharia. Public service, youth and gender, Professor Margaret Kombia. Health, Honorable Mutahi wa Kagwe. Industry, trade and cooperative, Peter Munya. Information and communication technology, Honorable Joe Mucheru. Aina tano ya mũico nĩguo tũikĩrie, nĩguo tũranie atĩrĩrĩ, thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ ministers, thĩna nĩ ma PS? Ona ndĩra nginya list ya ma PS gũkũ, ĩyo nĩ ngũmũnengerwo na inyuĩ mũyonere. Thĩna nĩ president? Thĩna ũkoragwo, thĩna nĩ kĩama? Thirikari ĩno nayo twĩ nayo ya 2025 na ikua, by the way, arĩ wa UDA, ĩtiguo? Ĩĩ. One, hĩndĩ ya mbere rĩ, twarĩ na deputy president mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, ndagĩtuĩkire impeached, acokio na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Professor Kithure Kindiki. Koguo hena itĩ kenda. Two, lands, public works, housing, urban development, Alice Wahome. Tourism and wildlife, Rebecca Wamiano. Water, sanitation, irrigation, Eric Mũrĩithi, etwo Eric Mũrĩithi Muga. Omero. Industry, trade and industry, trade, Honorable Mayani Kinyanjui. 6 Agriculture and Livestock Development, Honorable Mutahi wa Kagwe. Information Communication ICT, Honorable William Kabogo wa Gitau. Public Service and Human Capital Development, Honorable Joyfrey Kiringaruku, na Secretary to the Cabinet, Honorable Mercy Keiru Wajau. Utwageria kuga atiriri, cabinet ri ni ciaraga uthii wa na mbere gukorwo muri aingi gikuyu-ini ri itondu gukurerwo gutirĩ na uthii wa na mbere tondu agikuyu kiundu kiu riu ndamuthomera iria cianakorwo cie na agikuyu ri acio twatara ri ni translataga. Is it commensurate? Kiu ni githuku kiega Kiega biũ. Iti university Nĩ top. Riu mwina andu kenda kwina maciaro hindi ĩyo ya muthuri ti Uhuru wa Kenyatta ri na ũhoro wĩgiĩ Mwai wa Kibaki na Jomo Kenyatta ri nĩ kuga atĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ arĩ thĩinĩ wa thirikari harĩ ũhoro wĩgiĩ nginya development maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Tũikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya na mũthuri ti engineer Ikua wa Mbote na wakiri Charles Munyui. Twarĩkia thaa 5 ona inyuĩ mũthiĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu kũrĩa mũrĩ ũhoro wĩgiĩ governor na maũndũ marĩa mangĩ na MCA na nginya wodi iria mwĩ nacio. Tũikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6 kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Nĩ ũretha mburoti gũkuhĩ na Thika ũkatũgũtware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Nĩ mburoti cia 50 by 100 na nĩ ndagĩka 35 kuma Thika taũni na ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciĩna ready title deeds, maĩ, thitima na nĩ gũkuhĩ na macukuru na mawabici. Ũkĩgũra cash nĩ 349,000 kana ũrĩhe na mĩeri 3 ũrĩhe ciĩ 399,000. Mburoti na 7 tu ndigaru, koguo hũra thimũ o rĩu. Namba nĩ 0721 9080 80. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Ĩni tũgĩcokereria aya mũndũ wa njĩra maratathi maingĩhire maingĩhire tondũ eria Kamau akang'ethe atĩrĩ rĩu Kamau mĩaka ĩna twakinyia rĩu no nginya tũgĩke ũtuĩria tondũ rĩu ndeto Cia kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa tũnyama nĩ anga itirĩ na mweke. Atĩrĩrĩ Mũnywe. Yes. Atĩ mũthuri ti Jomo Kenyatta. Yes. Cabinet yake ya 1966 nyonete potential ya Honorable Moi Kibaki. Yes. Akamũhe commerce and industry mĩaka ĩyo. Yes. Look at cabinet ya mũthuri ti Moi wa Kibaki. Ũkĩrora andũ aya othe ũrĩa mahana, so nĩguo tũrania atĩrĩrĩ, okay, tũrenda kũma replace na kĩ? Kũratuĩka atĩ ODM yahota gũtindĩka nginya makaiguana nĩ tondũ wa quality ya andũ arĩa menao. Au ta Sifuna tũrĩa gũcemania ngamũria atĩrĩ, kaĩ mũndũ ndũkiume thirikari akanja ĩhĩ niĩ nĩ experts twaneanire. Yes. Ithuĩ tũrĩ opposition nĩ tũgũkorwo twĩna ũtongoria ũhana ũguo thĩinĩ wa Kenya kuma kũrĩa twambĩrĩria, kuma kũrĩ Jomo Kenyatta 1966 gũka ũguo nginya thaa ici. Nyambe njuge, I think this kĩũria gĩkĩ ona nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũka tũikare haha mathaa ta 3 tũkĩaria ũhoro wake, tondũ I'll even take it further. Thengio mũno thirikari ya bũrũri, maminista 5. Ĩ thirikari yakwa ya Kiambu ĩna maminista othe 10 nĩ Agĩkũyũ ya na president witũ nĩ Mũgĩkũyũ na mũnini wake Mrs Kireka nĩ Mũgĩkũyũ, MP othe tiga ũmwe rĩ nĩ Agĩkũyũ ya chief officers ngwĩciria hakuhĩ 99% nĩ Agĩkũyũ, directors othe a kũu gwitũ nĩ Agĩkũyũ othe. No nĩ ũrenda kũnjĩra tũikenero na ndĩraria ũguo ngĩaria ũhoro wa kaunti ya Gĩthumo, kaunti ya kũndũ kũrĩa kũngĩ, nĩ tũtige kũhenania atĩ nĩ ũhoro wa kũrĩa nũ ũhetwo wĩra nĩ wa kabira ĩrĩkũ. Ũraiywo nĩ Mũgĩkũyũ mwenzako kwanza, ona kaba mũici ũiyaga na kũu Kakamega. Na niĩ nĩ njiguaga ũru mũndũ akiuga atĩ angang'ania nĩ ambe anyitwo nĩ mũici mũno, ĩ ũranyita ũyũ witũ nĩkĩ? Niĩ ingĩenda wambe ũnyitĩre ũyũ ũraiya gwakwa mũciĩ kana harĩa hanguhĩrĩirie, tondũ that is very close to me. Thĩna witũ ona ithuĩ twĩna problem. Njamba ya wĩra ũngĩthiĩ kinya mitandao-inĩ ũrona mũndũ araiga ũyũ nĩwe Ngai we mwega, ũyũ nĩwe akĩrĩ wa Ngai, ũyũ akĩrĩ wa Jesu, ũyũ akĩrĩ wa Jehova. Nake ũngĩ akaiga ĩhĩ waku ti wa Jesu, we nĩ wa caitani, wakwa nĩwe wa Jesu. Gavana wakwa rĩ, nĩ andũ mararia mtandao-inĩ, andũ very credible people ũrona nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo me mtandao-inĩ, no gũtirĩ ũndũ ũngĩ maugaga, gavana wakwa nĩ wa Jehova, gavana wakwa nĩ wa mwathani, MCA wakwa nĩ wa mwathani. Ũguo let me tell you, thĩna witũ is an issue of leadership. Na mũndũ witũ, mũndũ wa kawaida, mũndũ mũkenya witũ rĩ, akĩaga kuona hinya ũrĩa akoragwo naguo, na nĩkĩo katiba weheria preamble yanjagia na kuga hau article 1, hinya wothe wĩ katiba-inĩ ĩno nĩ wa raia. Ndiugaga nĩ wa MP kana nĩ wa governor kana nĩ wa president. Na hinya ũcio ũkerwo atĩ no ũndonĩtĩre mũndũ ta mũmbunge ũrĩa ũgĩcagũrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na governor na MCA, no bado no waku kana no ũhũthĩre we directly. Na nĩkĩo hetwo hinya wa kũbuta governor, tondũ ũranindio kwĩra MCA nyingatĩra mũndũ ũyũ. Ũkaheo hinya wa kũbuta MP tondũ no ũrĩ mũ recall. Ũkaheo hinya wa kũinũkia president tondũ ũrabatara o kwĩra mũmbunge waku. Ũkaheo hinya wa gwĩka maũndũ macio mothe, kinya wa kũingata jaji. Na wanona jaji ahutia mũndũ-inĩ ũrauga agatuĩka kinya ona wĩra nĩ ũraga. No raia ĩno itũ rĩ, noyo yũkaga ĩkahinga maitho ĩkauga ĩhĩ ithuĩ bata nĩ kĩama, ĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara. Ũru nĩ ũkorwo ndũrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, mana ũhetwo hinya wa gwĩka wa kuga kinya tũgoka katiba-inĩ ĩyo tũgawĩkĩra atĩ no ũcagũre mũndũ e independent, mũndũ ũtaranyitwo guoko nĩ mũndũ, tondũ nĩwona nĩ mũndũ ũrĩa mwega na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũgũtongoreria maũndũ maku. No ndi ũrĩa gũkinyaga mũndũ wa njamba ya wĩra harĩa hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtua matua marĩa magĩrĩire rĩ, ũkahoria thimũ na ũgathiĩ ũkauga niĩ reke ngwĩre, wakorwo ũtarĩ kĩama gĩkĩ, na ndĩrauga kuma TNA ũka Jubilee, ũka kĩrĩa kĩngĩ, ũgoka kinya UDA, ũgoka kinya rĩu thaa ici no tũrathiĩ, no tũrathikĩrĩria twĩ gũtũ-inĩ. Let me tell you, if we don't go the other direction to realize hinya ũyũ nĩ witũ, tũrabatara mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ndinagũtinia, sorry. Yes. Gatagatĩ-inĩ ka mũthĩrĩgo wa TNA kana panua yetagwo rĩmwe panua PNU, PNU. ũririkane. Yes. And I remember mũthuri ti Kamotho akiuga atĩ ona korwo mbũri nĩ yohirwo tigiti wa anaki, Yes. nĩngĩathurirwo Mount Kenya Yeah. hĩndĩ ĩyo twaria ũhoro wĩgiĩ 2002. Yes. And now mũthĩrĩgo rĩ, tuga mũtitimũrano wa mbwe na quality Ũrutaga rĩ, wĩra mũru mũno. quality yũragĩra ha? Hau. Let me tell you. Hau nĩho twerekeire. Hau nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, I have no problem na ciama. But process ya gũtua mũndũ nĩwe ũraoya tigiti rĩ, ĩna mwene kĩama ĩ kana ĩna raia. Eko kĩama nĩ biacara ya mũndũ. That's a point. Koguo kĩama, mwene kĩama nĩwe ĩna hinya atĩ no akiri ũguo. Kuga nĩ ikua no ti mũnyui. Na no Kana mũnyui ti no eke ikua. Pikipiki ponke na kara karegere harĩ we, no uge nĩ ikua tondũ nĩ inyuĩ mamũtuire Ngai. Na ndirauga thaa, ndauga consistently. Ta ũrĩa wekirwo Kĩamba. Kĩamba niona Kĩamba, it is worse, no nĩ tũrĩkĩaria na ndirenda kwa rĩu, ndĩrenda kwa nĩguo andũ matikone tarĩ personal. I am telling you regionally, tondũ ndigũkũhenia, ona tondũ tugaga ma MP aitũ ti ega rĩ, anga ti athomu rĩ. Do you know MP aitũ nĩ athomu mũnene? Na nyũnjo nĩ ũke na ũmwe haha ũnjĩre nĩ igana mataramenya ũrĩa mareka. They are bright, they are brilliant people. Ti ũndũ wa ũguo, nĩ tondũ wa rĩrĩ mũkĩre wake ndeto-inĩ ĩno rĩ, ndacagũrirwo atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa harĩa arĩ na harĩa athire, na nĩ ekire maũndũ maingĩ gũtuĩka nĩ akinya handũ hau. Koguo rĩ, ũrakora royalty yake rĩ ndĩrĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo raia, ĩ royalty ĩyo ĩ kũndũ kũngĩ. That's why I'm saying kĩama nĩ kĩega na nĩ kĩnenehe biũ na nĩ gĩtuĩke nĩkĩo kĩama gitũ, na uniform ĩyo waga gwĩkĩra nĩ twathira. No ningĩ mũndũ ũcio nĩ oige atĩrĩrĩ, niĩ kĩama gĩkĩ ngakĩnengera ABC ĩkithie nomination. Nawe wĩkĩraga thuti na tairĩ mũthenya wa nomination, ndũgoke gũkũ atĩ ũnjĩre atĩ we ũkoragwo wĩ busy ũgetererwo aranominĩtĩrwo andũ na kũrĩa nĩ mũndũ woka na uga nĩ ng'ania nĩ ng'ania, ũcoke wanjie kũrĩra atĩ gĩthurano-inĩ gũkũ mũratũneire ũ nomination ĩno no tondũ no gatutura kana no no njogu kana no kĩrĩa kĩngĩ, reke tũgĩcagũre tu. Why don't we take this process seriously? But I am saying again, andũ aitũ makoragwo makĩenda ki angĩkorwo mũndũ nĩaranyitwo ũkaiga ũcio ti mũici, huyu hakuwa mwizi, ni bonoko, ilikuwa ni bonoko, ũcio ti mũici. Ũranyitwo netwo mbeca nĩ contractor na ũrimũ, tondũ gũtirĩ ũici perfect, akoya mbia ta nĩ ta kũrogwo, agũikĩria akaunti yake, agaikia akaunti-inĩ yaku, na ũgatuĩka we ndũkoragwo wĩ mũru, ona kũrariga milioni icio ithatũ inya irakinyĩra hau atĩa, no ũkauga atĩrĩrĩ, Akĩrĩ ũtana. Ũkauga ũcio ĩĩ nĩ ũtana mwega mũno. Do you know gũtirĩ gift wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩretain? Akorwo nĩ gift nduo ĩyo nengere thirikari uge ndane rĩu ĩneo thirikari yaku ya county. Ingĩreherwo kĩratũ ngũnengere, nĩ ũbatiĩ kũnengera ndauga thirikari. Atĩrĩrĩ, mũkenya akorwo nĩarenda thirikari na maũndũ mega rĩ, nĩ atige gwĩtuo nake rĩu. Na I'm saying this with a lot of respect. Eko nake Onake nĩ nĩamenye aretana maharambee. atĩrĩrĩ, onake na mahĩtia, ona nĩ etane harambee, but that does not stop you waingĩra kabuthi-inĩ kau ũcagũre mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na ndĩrauga kinya kanitha-rĩ, tondũ hena ũndũ ũngĩ nyamba ya wĩra, ignorance ĩrĩ oho, andũ nĩmararegwo, nĩmaraga kũmenya maũndũ kanitha ũguo twĩkaga maũndũ maingĩ rĩ, kinya Bible study na maũndũ maingĩ, na tũdedicatagi mũno rĩ, ka tũtangĩkorwo na dedication ya kuga ũhoro wa andũ nĩ marabatara gwĩkwo ga civic education, na ndũngĩaga gũkora kwĩna paralegal kũu mangĩka civic education on basics. Ũmũthĩ ũyũ ũrakora mũtumia ũrũgamĩte woman rep, ekĩrĩte billboard augĩte ararũgama women rep, koguo we ararũgama ararũgama mũrũgamĩrĩri wa atumia, na nĩ andĩke na nĩ billboard, na nĩ arĩhĩte kwa Stanley mũrata wakwa kana kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ 250 Kũrĩa mwaka wa kwa mbere. Margaret na arĩa angĩ. Ĩĩ, Stanley na Robert nĩ arĩhĩte 250 Batha kana batiĩ merĩ. kwĩĩta atĩa? Woman rep. No arehĩta atĩa? Tondũ arehĩta women rep, tondũ we rĩu rĩ na nĩwe mũrũgami, we rĩu nĩwe mũratũma wĩra, no nake we ndarĩ aramenya wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Na nĩkĩo wonaga othe matũraga affirmative action, matũraga ndarĩ ũndũ angĩ arũgama no anjirie kuga ũhoro wa National Government Affirmative Action Fund, end of story. Waigua ũhoro wĩgiĩ GAF? Ĩ GAF. Ũngĩmũkĩrĩria hau mwĩre, "Ĩ, watho ũrathondeka ũrĩkũ?" Akamwĩra watho, mawatho makĩrĩ mega ma Kenya, mawatho mothe mekuo, nyonia watho serious ũraima na njĩra onakorwo no affirmative action, tondũ to mwaka ũthondeke watho general. Na do you know hinya wake no ta wa mũmbunge ũrĩa ũcagũrĩtwo thĩinĩ wa constituency icio 290? What we are saying is andũ aitũ manjie kũgĩa na maũndũ maya na kũmenya ũhoro ũyũ na kwĩrwo na harĩa hothe mangĩthomethekera, tondũ No megũthomithio no IEBC nĩ ũkorwo ĩna Let bata me tell wa you. time ya civic Who education. said IEBC must do it? But there is Ithuĩ- budget. Ithuĩ budget nĩ njega na Nĩ mbeca icio ona itoka kũhũthĩka na njĩra na ya andũ a IEBC, reke ndĩkie mũthuri, tondũ this is very key. Mana ndĩraiga makanitha-inĩ maitũ, tondũ andũ aitũ nĩ metĩkĩtie makanitha mũno rĩ, nĩ tũgĩe na mũtaratara wa ũrĩa kũngĩkorwo na akorwo nĩ paralegal akabanga kaũndũ kanini, andũ matikerwo maũndũ maingĩ ta kwĩrwo atĩrĩrĩ, MCA waku rĩ, wona atũraga onaga gavana ũguo akaiga, "Ngai, gavana wakwa ma nĩ mũraihu ĩ, nĩ mwerũ ĩ, gavana witũ we ũcio." Mũndũ arĩrora finance bill ya gavana thaa cigana? Arĩrora appropriation bill ya governor thaa cigana? Mũndũ ũcio arĩrora maũndũ maya mothe ma governor rĩ, arĩka vetting rĩ, nĩ arĩmenya atĩrĩrĩ atĩ procurement ĩrathiĩ atĩa. Ta rĩu, for example, niĩ no nyende governor, mũndũ ũrĩa wakire bara ya harĩa Gacarage, ĩrĩa ya Slaughter Gacarage, orio nĩ atĩa arakire bara ĩyo ti njega na ndĩninĩte ona thikũ cigana, nĩ mĩaka 2. Tũrauga atĩrĩrĩ, we must now have a conversation about kĩrĩa tũrenda na tũkorwo twĩ genuine about what we are looking for. Ona ngwenda kũmũrĩha na Tambũrũka mĩro hau. Ta rĩu hena barabara ĩrakarĩtie andũ mũno arĩa maranjĩhĩte ndoka ndĩmĩgwete, kuma ha Kanyagia gũthiĩ Ndaraca. Barabara ĩyo yakirwo anga na road 2000. Ndĩrenda gũkwĩra, ũgĩkorwo ndwĩrĩgĩte mũciĩ, ndũkagere o bara. Imagine. No ũgereire ĩngĩ ĩgereire Amboni, ĩtagwo nayo Nyoka Nyoka, ũgere ĩyo. Wakora barabara ĩrakirwo ĩrageria rĩu kũratuĩka atĩ no yambire yũke yambũrwo yakwo werũ karo karo wanyita, no nĩ barabara yakwo twerekeire gĩthurano na ĩgacoka ĩihũire marima. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩna irima rĩigana ũũ. Rĩu inyuĩ no inyuĩ ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ, inyuĩ no inyuĩ mũthiaga na mĩtugatho na Kamau akagetha mangĩthiĩ kũu irima to irima rĩigana no rĩhithwo mwana, nĩ kũhitha mwana ũkĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ yakwa na gũtirĩ mũndũ ũraria. Tũcoke tũkĩoke ũguo twagweta atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma maũndũ macio mũnyui agweta nĩ mega, na ndacoka ndauga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ gũtiagĩte andũ thĩinĩ wa thirikari acio tũgũthomete, acio nĩ ministers, ĩkĩona nguongerera ma PS. Nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩna ma PS maigana? Maingĩ mũno. Rora, 16 ngũtarĩre ũigue. Ũthiĩ East Africa Community Affairs, ĩ matiagĩũkire ndagĩtarĩ Karũgwa, Karũa-inĩ Karũ ĩragĩũkire. Sports, Elijah Mwaki. Nĩ ũmoĩ? Gender and Affirmative Action, ani wa ng'ombe wamũigua. Roads, of course, Engineer Joseph Mbugua. Defense, of course, nĩ kĩmwe mũrata wakwa mũthuri wĩtagwo Patrick. Ndagĩtarĩ Patrick Mariro. Ũgaikũrũka ũguo, diaspora and all that, ũgaikũrũka othe me energy, ũka Alex Wachira no kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Kieni. Kwĩna irrigation, Evantas Kĩmotho. Wildlife nĩ Naseya Mũhora. Ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ harĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo Blue Economy and Fisheries. Betist, eke tũmwĩte Mũthoni Njage thea. Ona tũthiĩ public health professional standards, mere Mũthoni wa Mũriũki. Nĩ gũthiĩ na mbere, correctional services, housing and urban planning and urban development. Hinga. Mũndũ wĩtagwo Hinga. Diaspora Affairs, Roselyn Njogu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrutithio hĩndĩ ya mũthuri ti na gĩthĩ kũrĩ ma PS hĩndĩ ya wathani wa thirikari icio, no nĩ ndoka kũrĩ ĩno ĩno andũ marauga ti yao, no nĩ wona twatara harĩa twatara ministers igana mauma 9, itiguo mauma nga 11. Ndore karatathi karĩa gakwa, no rĩu haha ningĩ rĩ, nĩ moka na andũ 16. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, Mauma 9. Andũ acio othe rĩ, ĩ tondũ andũ aya nĩ andũ a kĩrĩma, kuma ma ministers arĩa nginya secretary to the cabinet rĩ, so solution ya kĩrĩma nĩ kĩ? Is it a party? Is it nĩ kũrĩte ya tongo? Ĩ tondũ rĩrĩ nĩ mwakĩhĩtia andũ arĩa makĩrwo mwagĩthura andũ matakĩrĩaga mbunge na andũ arĩa marahũrwo manĩ tondũ tu nĩ ũndũ wa maũndũ marahũrwo maũndũ merĩ, finance bill na nĩ ũndũ wa impeachment. Macio nĩ maũndũ marĩa major campaign irathiĩ na mbere, no tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ, okay, kuma deputy president rĩ, mwĩna andũ aigana? Nao ndamũtarĩra andũ 16, na hĩndĩ ĩyo ndũratara ma directors na andũ arĩa angĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, so thĩna wa kĩrĩma ũgĩkoragwo akĩrĩ kĩ? Ikua. Mathĩna maitũ, na nĩ njũĩ nĩ waigua wakiri agĩtarĩria, na nĩho ndatinda ngĩgeria kũmũikĩria kamũhũa nĩgetha ndĩmuongerere ũritũ harĩ kĩndũ ekwaragĩrĩria kĩgiĩ civic education, nĩgetha njoke ngwĩre maũndũ maya mangĩ. Ũhoro wĩgiĩ civic education, nĩ ngwendaga gũkũgwetera 2016, as early as 2016, wakiri, niĩ na, mwa- na, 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 na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Karari wa Gĩthiaka, nĩ twathiũrũrũkire gwitũ mũciĩ, tondũ gwitũ mũciĩ nĩ Ndaragwa, tũgĩka kĩndũ gĩtagwo civic education. Na twekire civic education ya kwĩra andũ a Ndaragwa atĩrĩrĩ, this constitution ya 2010 ĩrokire rĩ, ĩtariĩ ũũ, expectations cia constitution thĩinĩ wa iturwa ici ciothe mũrenda gũcagũrana rĩ, itariĩ ũũ, nao andũ arĩa mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũgĩetha kuma MCA kwambata othe wĩ nginya rũgongo itariĩ ũũ. Na nĩ twamataragĩria tũkamera atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩũka ona kũgĩe na presidency ĩtaramũbĩba inyuĩ, no nĩ ũndũ wa matua manyu ma gũkũ thĩ gũkorwo me maimĩranu mũno rĩ, mũkorwo mũgĩkinyĩrwo nĩ ũtungata. A very important seat ta gĩtĩ kĩa MCA, who is actually an MP at the ward level. Ũrĩa tugire ũhoro wa delimitation cikũrũkĩtio, tũgĩthiĩ kwa sublocation, no twaririe ũhoro wa kĩndũ ta wodi, tũkĩmera these guys are very very important. Kanda ici nĩ kanda cia bata mũno na atumia arĩa mũracagũra haha, tondũ angĩkorwo mũndũ ũcio ena capacity ya mũthemba mũna, mwĩcirĩrie wake, mũthugundĩre wake wa mawatho thĩinĩ wa county assembly, na nginya mũndũ kĩndũ kĩgiĩ executive oversight ya ku oversight governor ũrĩa ũgũkorwo agĩcagũra, ekũ oversightwo na njĩra ya mwanya mũno. Ũguo nĩ kũmaanisha nĩ mũkũ achieve kĩndũ gĩtagwo value for money, kang'otore ona ge kanini atĩa mũgũkorwo mũgĩkona. Gekorwo ndena competence. Koguo ona kanitha tũgĩciĩta ciĩke, ona andũ angĩ ta mũnyui na mbote na arĩa angĩ, kamweke karĩa wona gakwĩra andũ mere tuĩ, nĩgetha gũtigatuĩkage ndũnoiga. At least niĩ ngiuga nĩ twerĩte andũ acio rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ twamerĩte. No kĩũria gĩaku, I mean, Haja, wanjĩta governor. Ngwendete gũgwĩta Nĩ governor. tai. Nĩ tai ĩno na nĩ ngwĩra nĩ hĩngĩcaga kaingĩ. Kĩũria gĩaku, By the way, ndagũrĩire Kamau. Vice Chancellor. Nĩ ndamũreheire Na ndamuona nayo. Nĩ ndwamuona? Ona ndaneterera yume wanga. Acha. Kĩũria gĩaku ngĩcoka ho rĩ, it's a very important question and we need to be very honest, na nĩ twerwo na wakiri atĩ no nginya tũkorwo tũrĩ andũ honest, na honesty itũ nĩ kũria atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma, mũndũ ũcio ũracagũra MCA, mũndũ ũcio ũtanyĩte gũcagũra kĩndũ gĩtagwo MP, governor ũrĩa ũracagũra, woi, an important person of our community wĩtagwo governor, no athiĩ aheo wĩra wa gũtongoria Safaricom, no athiĩ aheo wĩra wa gũtongoria kĩganda kĩnene mũno na agĩkũrie akĩongerere maita arĩ ũndũ ona ũmwe anehokerwo kana akoneka nĩ akũria kaũndũ kuma haha agatwara harĩa hangĩ. Ũngĩkorwo icio ticio ciũria iria ũreyũria. Kegũtinie tacokera hau thought iyo tamĩcokerere. Ndoria kĩũria, ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, haha nĩho ũhoro wothe ũkomete. Nĩ tũrorete nditimũrano-inĩ cia gĩthurano gĩa 2027 na kĩrĩma rĩ, nĩ kĩrabatara gũthiĩ gĩĩte ndundu, gĩcokie ndundu, na o mũndũ o mũndũ ekũrĩa rĩ, tiga kuga atĩ no nginya twĩtwo. Onawe we wĩ mũciĩ, wĩ mũgũnda ũkĩrĩma, onawe ũgĩthiĩ njoku gũkama rũcinĩ, ona wĩna nduthi ũkĩoya mũrigo haha ũgĩtwara harĩa hangĩ, the question that needs to come into your head, ciũria iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthiĩ kĩongo gĩaku ĩ wĩ mũndũ kĩũmbe, tondũ nĩcio ciũnganagĩrĩrio igoka andũ othe, tondũ gũtirĩ andũ gũtarĩ mũndũ. Twambagĩrĩria na single unit ya mũndũ. Wagĩrĩire nĩ kũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA, mũndũ ũcio ũrokire aranjĩtia wĩra wa MP, na hena andũ maragwĩtia gĩtĩ very important, ndakwĩra, a CEO of our county na maũndũ marĩa mangĩ ta women, not woman, so tukiuge nĩ woman representative, mũndũ ũcio rĩ, angĩnengerwo taranda rĩ, no onjorithie, tondũ ona Bible-inĩ nĩ kũrĩ gĩcibaũ tũthomagĩrwo kĩgiĩ kuonjorithia taranda. Mwĩcirĩrie wake rĩ, ũtariĩ atĩa? Egũcirithĩrio ha? Ekũmenywo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Tondũ let me tell you, individuals, I want now to connect it, and this is very interesting because I will give an example. Andũ arĩa wacagũra regionally nĩo maditamainaga kanyamũ karĩa mũkũinũkia kuma kũrĩ national government, and I want to tell you why. Ndanekora wabici ya thirikari, na wabici ĩyo ya thirikari ndekorire rĩ, ngĩũria mũndũ ũrĩa warĩ kuo DG atĩrĩrĩ, "Ĩ mũnene, haha ndĩrona no indo mũragaya ĩ, kanyamũ gaka kana gaka no gakinye gwitũ?" Anjĩrire atĩrĩrĩ, "Thiĩ ũrehe mũmbunge." Ndĩrathire gũcerera mũthuri mũrata wakwa kũndũ gwĩtagwo kũndũ kũrĩa kĩanda, kũndũ gwĩtagwo Bondo, gĩcao Bondo kũrĩa kĩanda. Ndĩrathiĩ gũcerera mũthuri mũrata wakwa wĩho mwarimũ, aranjĩra atĩrĩrĩ, hena cukuru ĩtanaheo harĩa kahũtha-rĩ, hena cukuru ya kũu gwitũ ĩtanaheo kĩndũ gĩtagwo junior, ĩno rĩu kũheo junior school nĩ ũndũ wa ciana kũnyiha. Na abuata ndeto ĩyo yothe rĩ, mwarimũ erirwo atĩrĩrĩ, kũu gũkũ Jogoo House, erirwo atĩrĩrĩ, "Thiĩ wĩre MP oke, thiĩ wĩre mũmbunge oke." Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, mũmbunge ũcio rĩ, ena ũhoti na hena batoni kana hihi handũ angĩthiora guoko ahote gũtũma cukuru ĩyo yage gũtuĩka atĩ ndĩnaheo junior, nĩ yaheo junior ona ciana itakĩrĩ nyingĩ mũno kũringana na gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo, tondũ MP mũndũ ũcio wĩ kũrĩa Nyayo House nĩ aramenya mũmbunge ũcio agĩrĩire nĩ gũkorwo ahana atĩa. Indo cia thirikari, wakiri, itirĩ hĩndĩ irĩ ciaigana, tondũ ona gũtirĩ mwaka tũtarĩ twagĩa na kĩndũ gĩtagwo budget deficit. Ũguo nĩ kũmaanisha twĩna gĩcigo gĩkoragwo gĩtigĩtie kũiyũrio, no kana karĩa karĩraga nĩko kambaga kũnengerwo irio gakire, kana kau karĩraga nĩko kambaga kũnengerwo irio gakire. Mĩtũkĩ Ya mundu uria mukoragwo mwi nake, mundu uria mukoragwo mutumite wira mukamwira we munyui niwe twatuma wira. Tondu twathuthuria andu aria mokire interview na andu aria merehire na marehe CV ciao haha, we ni tuona wi mwithiranu muno makiria. No ungikorwo mundu ucio wanyu aikia kiara kanua ndatigaga kuonga na ehatira kona ya haria bunge ndendaga kumenya kura ehatira kona ikuria bunge we oyo mbica cia bunge no ndangicoka gukwira o maitu ati niki gikwaragiririo bunge yo. Mundu ucio ndangicoka oimagare arikia session cia bunge aingire kwa ministry ino aingire kwa ministry ĩrĩa ĩngĩ akore PS ucio waragia ruthiomi na rurimi ruria aragia amwire mundu wa nyumba ndoka ngeithi no nĩ ngwendaga kũmenya kanyamũ karĩkũ mwĩnako gũkũ. Reke ngwĩre, when you are elected as a president or when you are appointed in these positions as a PS, your responsibility is not for your region. It is national. Responsibility yaku nĩ national. Mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ nĩ Kasipul, ũgathiĩ mĩcemanio Mombatha, ũgathiĩ mĩcemanio Tana River. Na angĩkorwo nĩ ũrabatarania Mandera nĩ ũgũthiĩ. Ũgacoka kũririkana woimĩte Kiambu kana Meru kana Nyandarua rĩ. No ũkire ũririkanio nĩ njamba ciatũmĩtwo ita nĩ andũ a kũrĩa umĩte ikwĩre mũndũ wa nyũmba. Hena handũ tũraiguire wagweta kamũhu handũ tũkwenda ũtwĩre ũrenda twĩke atĩa. Reke itwaragie ndeto icio ũrĩa itariĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte ũgakora PS na ũkamũkora rĩngĩ na rĩngĩ ũkũhana mũtongoria ũrĩa warĩrĩirwo nĩ mũtumia akĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩngũkũnengera kĩhoto gĩaku no ti tondũ wa nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũcio ũranjĩra ũhoro wake nĩ tondũ nĩ ũndangire mũno atĩ ũnjeherere ũnjeherere no nĩngũkũnengera kĩhoto kĩu uma nakĩo. I can tell you and I tell you na njĩre andũ a kĩrĩma without fear of contradiction. Angĩkorwo mũtigũcagũra na mũtigũthuranĩra mũndũ ũrĩa mũracagũra mwambĩte mũkoya kĩama mũkaiga kando kĩama nĩ gĩũke o ũrĩa gĩtariĩ na mũndũ ũgwĩtwo wakiri oiga gĩakwo na kĩnenehe ũrĩa kĩngĩenda, but it is zeros in to the individuals that we elect. Na ngũkwĩra ũguo ndĩritũ itegwĩtigĩra ngĩkwĩra gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩma tũgateithĩka mũtũnengere thirikari yothe kana mwage tondũ kĩrĩma gĩtirĩ gika kĩrĩma gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũngĩcenjania rĩrĩ ũngĩcenjania ngunĩko na mũcakwe ndũngĩteithĩka to mũtũngi no ũrĩ ita. Tamba ũrũgame atĩrĩrĩ wa kĩndĩ ũndũ wona mũthĩ atarĩ ndĩrathiĩ ngĩthiaga. Okay, kũrĩ regions ithuraga ciama nyingĩ igateithĩka mũnyui ĩto ta rĩu ngĩrora gũkũ rĩ tũigananirie tiga rĩu ta kwanyu Kwenya Kĩaraho nũngĩ acio erĩ nĩo mathire na Jubilee na DP ũngĩrora gwĩ ciaro ingĩ. Now rĩu tathikĩrĩria unaona haha rũgongo rĩ ndĩgũtuĩka very interested. Andũ na gũkũ rũgongo andũ na gũkũ rũgongo nĩ kuga atĩa Wajir, Marsabit, Garissa and Mandera na kaunti ya Isiolo. Rĩu gĩthikĩrĩrie kaunti ya Isiolo kuma governor gũthiĩ senator, woman rep na ambunge othe marĩ a kĩama kĩa Jubilee. Okay? What? Ngwĩrire gũkũ no kuo ũngĩona maũndũ ta maya. Mandera nĩ mathurĩte ciama cigana? Governor nĩ wa UDM, senator nĩ wa UDM, woman rep nĩ wa UDM, Mandera West nĩ ya UDM, Mandera East nĩ ODM. Kuna kundu anga kuretwo anga refe anga lafe Jubilee Party, Mandera South, Mandera North, UDM. No ririkane UDM ĩkĩingĩra thirikari-inĩ. No ririkane? Yes, yes, yes. Okay, reke tũthiĩ rĩrĩ Garissa. Garissa governor nĩ wa ODM, senator, woman rep na anga MP wa anga barabara kĩndũ ta kĩu ũguo othe ambunge acio nĩ a kĩama kĩa Jubilee Party. Fafi Lagdera, Fafi nĩ wa UDA, Lagdera nĩ wa ODM, Dadab Mfara nĩ wa igua UDM, Ijara nĩ NAC ĩno ĩtagwo atĩa NAPK no mũririkane. No ũririkane kĩama kĩu? Yes, yes. Haya, reke tũthiĩ rĩrĩ nĩguo tũrĩkie. Wajir, Wajir rĩ governor nĩ wa ODM, senator nĩ wa UDM, woman rep nĩ wa ODM, Wajir South nĩ wa ODM, Elders Wajir East nĩ ya Jubilee Party, Wajir West nĩ wa ODM, Wajir North na Tarabaj kĩndũ niĩ ndiramenya nĩ atĩa kĩretwo Nĩ UDA, no UDM, no nĩ UDA party. Rĩu ngĩũria atĩrĩ, nĩguo mũnyui tũgĩcokereria, tondũ tikwenda kũruta mũthuri igũrũ. Rĩu rĩ, rĩrĩa mũrauga kwĩna thirikari ya broad based government rĩ, nĩ andũ aya marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo othe? Tondũ marĩ thĩinĩ wa ciama no igua rĩu ODM ndĩragĩũkire, mena ODM, mena UDM ĩtire ciakĩrĩ cia mbere, Jubilee marĩ onayo, na marĩ na ODM na marĩ na UDA. Rĩu ũngĩtwara matũra maya mothe mana kũu o mũkiugaga ũrĩa mwendaga kũmeta rĩ, marĩ thĩinĩ wa ciama ciothe. Rĩu mũthuri ũmwe aranjĩraga atĩrĩrĩ, ithuothe rĩ tũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Rĩu rĩ, ndũka ũkũria atĩrĩrĩ, so gũthura kĩama kĩmwe kana gwĩtĩkĩria wĩyathi wa ciama thĩinĩ wa region rĩ, nĩ njĩra hũthũ ya gũtega kũndũ na kũndũ? Kĩũria nĩ rĩrĩ, mwacagũrwo mwĩ ciama nyingĩ kana mwĩ kĩama kĩmwe, objective arĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩkĩ Nĩguo gĩgũtũma- mũcavu andũ anyuĩ na kĩrĩa kĩratũma andũ acio macagũrwo na ciama different nĩ tondũ raia ĩrathiĩ kwĩ mũndũ harĩa aregwo na gũkũ, harĩa arĩthiĩ rĩ, raia ĩkarũgama na mũndũ ũcio harĩa ĩkĩte atĩa. Tondũ wona rĩrĩ, gavana rĩ, Yes. Ahmed Abdurahi nĩ wa ODM. Aracagũrwo nĩ andũ othe a kaunti. No senator rĩ, Yes. na nyina kaunti rĩ, Yes. Senator rĩ nĩ wa UDM. Yes. Nyina kaunti rĩ nĩ wa ODM. Yes. Gwacoka gwaikũrũka ambunge makagayana oro ũguo. Woka Marsabit rĩ, governor rĩ nĩ wa ODM, senator rĩ nĩ wa UDA na nyina county. Wathiĩ Garissa rĩ, governor rĩ nĩ wa ODM, senator gũikũrũka ũguo rĩ nĩ a Jubilee Party, na haha hangĩ harĩa ndĩrarĩkĩria, governor rĩ thĩinĩ wa Mandera rĩ nĩ wa UDM. Gĩkĩ nĩ ta mathurĩte UDM, UDM o tiga mũmbunge wa Mandera East ODM, Jubilee Party. Isiolo rĩ, governor rĩ nĩ wa Jubilee Party na andũ othe magathura. Nĩkĩ gĩkĩ matũra macio mena kũu hihi moĩ tũtoĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ, hihi nĩ atĩa moĩ tũtoĩ? Nĩ atĩa hihi tũngĩthoma maũndũ maya ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ, mũnyui, tondũ ndikwenda gũkũruta igũrũ, ĩtiguo? Yeah, absolutely. No ndakũhe homework, ndakwĩrire nĩ university. Nĩ biũ. Ndakwĩrire ũhoro wa gũka gũte mahinda. Nĩ gũtirĩ. Tayarĩ, gũtirĩ. Twĩna engineer Ikua wa Mbote na ningĩ wakiri mũthuri ti Charles Mũnyui thĩinĩ wa tabarĩra itũ, ona mũndũ wa mũrata wakwa mũno etagwo wakiri CN Wanjao. Anjĩra nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Na no igua ndakĩgweta Wanjao nĩ njũĩ ndwanyita nĩ atĩa ndĩrakorwo ngĩgweta. Absolutely. Andũ aingĩ mũno maratongoria nĩno nĩyo conversation ĩrĩa tũngĩenda narĩ ithuĩ atĩ tũgakoragwo tũramenyekana the truth. Reke tũkoragwo nĩ maũndũ maya tũrorania nĩma kana tima, no tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũrenda tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico na ageni andĩ nao mũthenya wa mũthenya wa tabarĩra itũ ya Tumũrĩ. Michael no agũka, andũ manjĩra ũndũ ũrĩa tũrenda Friday. Michael, mũthenya ũrĩa ũkona ũka mwĩharĩrie. No rĩu no nĩ niĩ nĩ niĩ njogo wa mũji, rĩu nĩ niĩ ndĩkuo. Tũingĩre tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kũrĩ andũ marehokerwo mandĩkithie andũ mawĩra, makoya andũ ao, makoya andũ ao, nĩ ũhoro wa mwĩyendo, nĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Corruption nĩ tuonaga nginya universities. Kwĩ mũirĩtu ũthiaga akaheo akahĩtũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao, professor wake. Mũndũ ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ, we ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara, nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. He muthuri murata wakwa etagwo Majipia. Majipia rugamaga na kuria Huruma, kuria Tarbo. Yes. Majipia Tarbo nĩyo constituency ĩrĩa umĩte president Uasin Gishu. Anjĩra atĩ acokanĩrĩrie thuri atĩ ũkai mũigue ndeto iria ciĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Ũcio nĩ twathoma ũrĩa matũra maya mekaga. Yes. Magĩkora thĩinĩ wa thirikari. Nĩ atĩa mathomaga o ene. Wakiri. Nyambe njuge atiriri, example tucionaga uguo. The other day kũrarĩ na by election kwa brother ya Haji kũreplace ithe ngwĩciria nĩ gĩtĩ gĩa senator if I'm not wrong, na gũgĩtuĩka brother ya Haji nĩyo yaheo tigiti, ngwĩciria nĩ wa Jubilee or something, na rĩrĩa acindire gũtwarwo atwarirwo State House kuona Uhuru Kenyatta atongoretio nĩ Duale. Duale ũrĩa warĩ mũndũ wa Ruto namba ĩmwe hĩndĩ ĩyo na atongoria aingĩ, na kwanza aheo tigiti gwatuĩkirwo gĩtigũcindanĩrwo kĩu, gũtiĩkirwo gĩthurano bila kupingwa, bila kupingwa. Korwo nĩ gwitũ tũngĩambĩte kũrutanĩra mabanga na hiũ. Itĩ ici andũ aitũ matioyaga nĩ ũndũ wa andũ aitũ, moyaga nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ wa andũ ao, and I'm sorry to say that. Ona itĩ icio ũragweta haha, we'll have to disappoint you. Andũ aitũ matiendanĩte, we have a problem. Na njuge unfortunately nĩ ũĩ twĩ rĩu twĩ kanya-inĩ ka fourth basis, nĩ tũkinyĩte ningĩ ũhoro wa revenue sharing ya mbeca iria, tondũ mbeca cia bũrũri nĩ tũkĩũĩ korwo cioka cigagwo maita merĩ, iria itigagwo national government na iria ithiaga counties. Na rĩu mũtaratara ũrĩa ũbangagwo formula, kĩrĩa tũgĩtaga formula, ĩtũrutagĩra wĩra mĩaka ĩtano. Rĩu twĩ due gũthondeka the fourth basis. Nĩ twathondekire third basis ĩrĩa yarĩ na contention nyingĩ mũno, andũ matũraga mateng'eranagio nao gũkũ. Yaikarire a very long time in the Senate ĩtekũgĩa na solution. Nĩ ũririkanaga kinya Sakaja akĩvote akiuga, among other people akiuga arenda win-win. Hĩndĩ ĩyo arerwo tuongererwo mbeca, ona aga disappoint andũ aingĩ mũno. Ngakiuga atĩrĩrĩ, senator itũ rĩ, are they having a conversation? Tondũ nĩ ndirikana ona for that basis tũkĩrũĩra rĩ, ona senator arĩa matarĩ mataiguithanagia gĩsiasa rĩ, ta Susan arĩ mwena wa William Ruto ngũciona hĩndĩ ĩyo rĩ, na Kang'ata na andũ arĩa angĩ rĩ, they decided aca ũhoro wa revenue sharing na revenue ĩrĩa yagwo nĩ gũka kũringana na population, tondũ ithuĩ tũdrivagwo largely nĩ population rĩ, we will work with the region and the people. Tondũ haha ti ũhoro wa atĩ ũhoro wa kwendana kana gwĩka atĩa, it's about resources. Maũndũ macio ũraria ũhoro wamo. Mũthuri ũyũ nĩauga watwĩra Kiambu na handi kũgwagwa ĩrongerekire mĩaka ĩyo 10 na hakuhĩ mirioni ĩmwe 794. Yes. Andũ. Na mũthuri ũyũ rightfully auga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ migration maita maingĩ andũ megũka Kiambu nĩkuo marĩcetwo na magatarĩrwo kũu. Mũndũ ũratarĩrwo nĩ kuona nĩ aikaraga kũu, ahũthagĩra resources cia kũu, Arwara atwaragwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Mwana wake athomagĩra thukuru ĩrĩa ĩ area ĩyo. Maũndũ marĩa mothe arahũthĩra rĩ nĩ ma area ĩyo. No mũrenda mbeca ikĩgaywo rĩ, population ndĩgatarwo. So we are saying, tondũ tũrorete fourth basis rĩ, senator itũ rĩ maranyitanĩra, makaria, makagĩa na conversation outside of the politics ici ciĩkuo, makerana ona tũkĩranaga maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ tũrabangĩrwo wega. Commission nĩ ĩrarehete formula njega na nĩ tũrĩgĩũka haha tũmĩ discuss. Population ĩgakorwo nĩ yambatĩra batĩra. Tũgũthiĩ atĩa kũhũrana ndeto ĩno kũrĩa Senate? Tũramobilize, tũretherera andũ arĩa angĩ, tondũ to Kiambu theri na kũrĩa kũngĩ kwĩna population reasonably high. Tũranyitana atĩa na andũ a Kakamega na Garissa na kũrĩa kũngĩ? That is a conversation andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nao na tũkamĩonaga. Unfortunately, like I said, he andũ mũndũ akĩingĩra ũguo akoragwo agĩciria term ya kerĩ, na rĩu ũrĩa wothe ũngĩenda gwĩka rĩ, kinya ona kũrũa na senator ũcio ũngĩ, ona akorwo nĩ kũmũhũra, tondũ ĩmwe na ũrĩa ũngĩ na ndararia Mũrumie biũ. rĩ, no mũhaka augithio mbu nĩguo ũkenie andũ aku, tondũ nao andũ moĩ atĩ ũrĩa ũrarũa biũ na ũrĩa ũraikia ngundi iria nyingĩ kwanza cia kahaco. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga twĩ tene ithuĩ tũkĩrũa twakorwo na kinya na mawatho, gũtirĩ ngundi cia ũrimũ, gũtirĩ mateke ma nda, gũtirĩ kũgũtha iniũrũ, gũtirĩ kũgũtha iniũrũ, ũguo nĩ twakontrolagia. Ona gũcuhana mahiga. Na gũtirĩ. Bethe kwatuĩkaga atĩrĩrĩ, mũtĩ na mahiga Ti ciaho. Na gũkunya na ikere. Maiga ti By the way, ciaho. ihĩĩ nĩ ciakamaga na mawatho. Na gũtirĩ kũgũtha mũtĩ. Na Mawatho macio na nĩ mahũthĩkaga. Na kwarũagwo hĩndĩ ya kĩ hĩndĩ ya kũhinga kwanja, atĩ ndĩrahinga nake. Kũhinga nawe. Nĩ mwagĩa na mawatho. Na kũrĩ mbara No rĩu ciarũagĩrwo cukuru kana nja wa cukuru. Aya mararumania, ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ a nyina ũmwe kweri, nĩ komũ na kũigwo wao, kana nĩ andũ angĩ? So we are saying no mũhaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũragwa nĩ tondũ tũtirĩ na andũ, kana tũragwa tondũ we obsession yaku nĩ kũ-impress mũndũ, kana andũ marageria kũ-impress raia, tondũ nayo raia nĩ yamonirie atĩrĩrĩ, warega gũkoma kwĩ mwena ũyũ, kana warega gũthiĩ kwĩ mwena ũyũ, twarega gũkuona ũgĩka maũndũ na ũkiuga maũndũ maronania clearly we wĩ mwena ũyũ, na wĩ mũbatithie na ũkaigĩrĩrwo moko rĩ, na ũkaheo rĩtwa rĩa kerĩ rĩ, ya we tũtikarũgama nawe ona ũngĩkorwo wĩ mwega ta nyamũ ũguo. Mũthuri ũyũ arauga engineer. We are saying ona andũ aitũ rĩu manjie gũcenjia meciria, mamenye atĩrĩrĩ, ũtongoria mwega ndũkuma na igũrũ ũke ũgwe thĩ. Ũtongoria mwega ũkumaga na kura ĩyo yaku. Onakorwo mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũyũ ndũmwendete biũ, no no akũrutĩre wĩra, cagũra mũndũ ũcio, ona angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũiguaga ekĩra ta rĩu. Ona he mũndũ ũngiuga akũrora na ndũngĩaga kũmenerwo, he mũndũ ũngĩkũrora uge, "Ah, tigana na mũndũ ũcio, atuaga mũno, nĩ mwĩtĩi mũno, ona macati meho ekĩraga ũguo atĩ ma presidential." Mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ akũria, no nĩ gũkura atarera gũkũhe. So we are saying tũkinye handũ twĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, we wĩ mũnene wa kĩama, thank you very much, kĩama nĩ tũrenda, but twĩre atĩrĩrĩ, we kĩama gĩkĩ gĩaku nomination igekwo atĩa, mũtaratara? Na warega gwĩka ũguo, nĩ tũkoranwo, nĩ tũgacagũra andũ kinya independent na ciama iria ingĩ, as long as nĩ arĩa magĩrĩire, tondũ tũtingĩtuĩka we ũrenda o kĩama wĩyambatĩrie, wĩkũrie, wĩnenehie, ũkorotaga andũ ũguo ũkiugaga nĩ ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. It will be very sad. Tondũ twereke nĩguo ũke rĩ, reke tũikĩrie andũ aitũ ciũria cia bata. Twĩna 290 constituencies, eh? 290 ke Constituencies. Tũgakorwo na returning officers 200 make 190. A constituency. Nĩ igana anyu Agĩkũyũ? Nĩ anyu igana? Ĩ nĩ anyu nĩ aigana? Nĩ kĩũria ĩ tondũ rwanjitũra ndĩroria. Okay, gũkũ kĩrĩma, okay, nĩ tondũ nĩ igana, kĩu nĩ kĩũria. Ta rĩu rĩ, ndĩna karatathi haha ka rĩrĩ ka nĩ tũrathiĩ na transition ya gĩthomo. Nĩwona ndũĩ ũkoretwo ũgĩthaka nani, nyonaga ta wĩkĩraga nganja no tugeria wakwa. Ndiĩ Ũkĩrora ndeka ũguo. Haha rĩ, twĩna 47 mũnyui TSC directors per county. Tondũ twerekeire gũ transition harĩ new system of education, nĩ igana mwaragia ũguo mũraria igana rĩu na gĩkĩ mũtigatinda mũgĩcokia. Ici nĩ homework nĩguo tũgacemania mũthenya ũngĩ. Rĩu rĩ, Nancy wa Macharia rĩ, erekeire kwehera gĩte kũrĩa TSC. Nĩ atĩa mũreka? Nĩ mũĩ mũnene wa TSC nĩ kuga atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ wandĩkani wa arutani. Ta rĩu ngĩtara rĩ, ta ndĩta haha rĩ, ũngĩtara rĩ, you know, region directors at TSC rĩ, they are supposed to be 8. Yes. Arĩa mboragio tũraria na ithuĩ rĩ, nĩ erĩ. Ũrĩa wĩ kũrĩa Coast na ũrĩa wĩ kũrĩa Nyanza, na o erĩ rĩ matigĩtianga mĩaka ĩrĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũkĩhang'ia na maũndũ mangĩ rĩ atĩa? Thiĩ kũrĩ honge ta cia jeshi kwa mũhiano, ũrore thĩinĩ wa succession matrix kũhana atĩa. Thiĩ kwa borithi, thiĩ kũrĩ ũgaci, ta rorai honge-inĩ icio. Ona reke tũke gũkũ, nĩ macibũ igana mũkoragwo nao taũni ĩno ya Nairobi ĩno, tondũ rĩu twerekeire gũthura gavana nĩ wa kana Nairobi, to mũrĩ aingĩ rĩ, mwagĩte magavana matatũ nĩkĩ? Tondũ Kidero ndakĩrĩ mũgĩkũyũ, Sonko ndarĩ mũgĩkũyũ, ona Sakaya ti mũgĩkũyũ, ona ũroroka gũtuĩka ona hihi no ũkorwo ĩ sub counties ciothe 17 rĩ, atĩa nĩkĩ gĩthiĩte na mbere? Hihi twĩna conversation ndita nditũ gũkĩra ũguo? Icio mũtuma mũcoki nyuma kũmũikĩria. Rĩu rĩ, kwĩ mbeca ciĩrĩga kũgĩrwo na kũrĩa rĩrĩ China Development Bank ũcio ĩ mũyũ ĩtondũ mauga gũtirĩ ũndũ. Rĩu tauga atĩ nĩguo tũgakũhe wĩra ĩ, ũgathiĩ kũrora nĩ birioni 44,972 million 219,000 640. Nĩwacitara icio nĩkuo njũke harĩ nginya bara ya kwanyu, tondũ nyonie ndũrire tu gwaka nĩ ũbatiĩ gũteithio, tondũ Nyandarũa anga bara gũtirĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrie mũnyui, rĩu kwanyu rĩ, kwĩ bara ĩkũgera ya Kiambu raini Nduota Gathanga nĩ ũmĩũĩ gaciĩ gacarage na andũ anga nĩ mũteithĩkaga mũno. Barabara ciothe no nginya hĩtũkĩre Kiambu. Nĩ mũriganio ũrĩtha. Ĩyo nĩ ya rĩrĩ, out of 44 billion 972 ya kwanyu rĩ, ĩratũmĩra 3.3 billion gũthiĩ na igũrũ, 3.317. Icio nĩ cia China Development Bank loan finance road projects. Akĩrĩ na makambuni maingĩ haha. Ũgathiĩ kũrĩa rĩrĩ Embu nĩ Mavakari Kamwambia C2 Kanyua Bora, ĩyo nĩ ya 2.7 billion. Kĩndore ĩngĩ ya andũ arĩa twaragio tũraria hau hatikĩrĩ tũke na gũkũ kwanyu Nyandarũa he barabara ĩtagwo junction ya engineer Biginamo, nĩ kũu na Gathara nĩcio. Biginano, ĩ. Ĩyo rĩ, ĩyo ĩ Nyandarũa, 1.5 billion. Kwĩna ĩno Ndaragwa mairi 10, ĩno ngwĩciria nĩ ya kwanyu rĩu. Ndaragwa. Ndaragwa mairi 10, Ndaragwa Kanyagia Subuku, Ndaragwa Gamini, ũguo harĩa secondary wa Kahoti Center ũguo. Yes. Nyandarũa, length 55 kilometers, 2.0 billion worth of road harĩ mbeca ici 44 billion shillings. Atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kuga atĩ wathurwo wĩna wĩra waruta mbeca, tondũ igakĩrĩhwo ciothe nĩ bũrũri rĩ, he mahĩtia marĩkũ mũtongoria angĩkorwo nĩ athiĩ oya bara nĩetia? Ĩta kwa mũnyui tau bara ona igĩũka kwanyu ta makano nginya mbegere Kiambu. No nginya mbegere kwa mũnyui nĩguo waigua nĩ mũriganio ũrĩa wĩragwo rĩtha. Atau ũrauga atĩ mũndũ ũngĩhota kũrũmanĩrĩria o ũrĩa eri no ũhote kũrũmanĩrĩria tau tũtiagweta no ko kwĩna mũndũ ũtoĩ atĩ amakĩra gũkũ na nĩ abatiĩ kũũrio, tondũ tũraiguire kwĩna barabara ĩrathiĩ kũna rĩ, we aku angĩta kũgĩra nĩkĩ? It doesn't matter, tondũ angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gũthu, tondũ andũ marathĩnio nĩ nyama iria iramaita cia itarũro-inĩ. Nĩ gĩtarũro wĩna nyama wĩnayo haha, no wĩna kĩndũ kĩngĩ ũretha, no kwĩna ndeto ta ici. Ĩno nĩyo tũbatiĩ kuga atĩ wĩra ũrĩa tũrakũheria mĩaka 5, twĩre nĩ atĩa wĩkĩte. Ta rĩu wĩra ta ũcio rĩ, na barabara ta ĩyo wagweta rĩ, nĩ wagweta ũhoro wa Ndaragwa mairo 10, Ndaragwa Gamini and all that. Ĩyo kwanja nĩ barabara very contentious na nĩ bara ĩrehete thĩna mũno ĩtagwo Sharps Road. Ona thaa ici ingĩaria ũguo nĩ ndĩramenya mũndũ wĩtagwo Kavera wa Regina, tondũ nĩ ndona nĩ ekũnyandĩkĩire message kũnjĩra nĩ aratũthikĩrĩria, nĩ ndĩramenya nĩ arekĩra ndeto ĩno mũkonde atĩ barabara ĩyo nĩ an important economic road, tondũ na kũu kĩanda nĩ kũu kũrĩmagwo irio nyingĩ mũno nĩ rũĩ rwa Bĩthi. Na rĩu yerwo ĩgũthiĩ nginya hau Gamini, kũmaanisha ndĩnakinya kũrĩa kĩanda Subego Ũruku na kũrĩa kũngĩ. Barabara No, icio no rĩ, gĩkinya hau nĩ njega. Nĩ gũkorwo ĩkĩte wega, ona itata nĩ rĩega. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, the most important thing nĩ gũkorwo nĩ ũrarũmĩrĩra ũndũ ũcio na nĩ ũrateng'erania naguo, Tondu mbeca icio naona nĩ cigũkorwo ciarokĩtĩtwo rĩ, it is very easy to do what we call reallocation. Mbeca ciaku no iarokĩtwo kuma barabara yaku. Kũndũ nginya ũikare wĩ macho. Roti ĩno tũraria ũhoro wayo ĩno maretĩkĩra kũhe mbeca icio 1.5 billion. Roti ĩyo yacainĩtwo 2018. It's a contract that was signed in 2018, na contract ĩyo rĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ta rĩu nĩ ndaigua gweta Ndaragwa gũthiĩ mairo 10, ĩyo nĩ ndĩku. Kabarabara kau nĩ karĩku. It's about 5 kilometers, na ndona waiga is a total of about 55 kilometers. Out of that 55 kilometers, nĩ ngwenda ũmenye barabara iria irĩ ĩtwo nĩ nyandĩke hau, barabara iria irĩkĩte nĩ kuma mairo 4 gũthiĩ harĩa kĩanda Ndogino, ũrorete handũ hetagwo Ndogino, no na ndĩnakinya Ndogino center ĩrakinya ha, it's about 5 kilometers. Ĩracoka ĩrekĩrwo ĩyo ĩngĩ ya mairo 10 gũthiĩ nginya Ndaragwa, that's another 5 kilometers. Na nĩ ndaigua nĩ wagweta ĩno ya gũthiĩ Kanyagia, ĩyo ndĩrĩ ĩrekĩrwo yet, na nĩ yekĩrĩtwo ka section kangĩ kuma mairo 10 kwambata nginya handũ hetagwo Subuku. So at this particular moment, from 2018, we are still at about 15 kilometers, but we are supposed to receive 55 kilometers. I can tell you from experience, ũngĩkorwo budget nĩ ĩronekanire, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩhete a year and a half to finish the 55 kilometers. Koguo ũrenda kuga A year and a half. Before gĩthurano. Before gĩthurano twagĩrĩire rĩu nĩ weka wega, nĩ waka nĩ watwĩra twĩna mbeca na ciĩ harĩa, twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũrĩkĩtie to consume the 55 kilometers. Nĩ ngwenda gũkwĩra nĩkĩ, nĩgetha Twathiĩ tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagia. Ĩĩ, nĩgetha tũgĩthiĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ rĩ, tũtigakorwo atĩ in that particular road noho tũrathiĩ kuga atĩ kwĩna barabara irakwo, and we have many other roads and important ones. No he kaũndũ ũkũrĩtie na ndingĩenda kuma haha itakagwetete tondũ tũrathiĩ tũgĩtirihaga. He kaũndũ ũkũrĩtie, wakiri Mũnyui, na nĩ kegiĩ ũhoro wĩgiĩ leadership quality and all that, na kũringithania na kaunti ici cia kũrĩa Isiolo, Garissa, Marsabit, ũguo ũrona matukanĩtie manyaga na manyaga ma ciama. It is because bũrũri ũcio wa andũ acio, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũcagũrwo, athuri nĩ marĩ ũnyiti itemi mũnene mũno. Nĩ gũkoragwo na negotiations. Nĩ ũririkana nginya mwanake ũcio wa Haji rĩrĩa athiaga kũgĩrwo nĩ athuri aripraise ithe, nĩ kũgĩrwo agĩrirwo nĩ ithuri, akĩrwo aca ũkorĩkie wĩra wa thoguo, tondũ athuri kũrĩa kwao nĩ mekaga atĩ. Na nĩho rĩu ngwenda gũikia mũhwa njuge atĩrĩrĩ, twanona andũ ega kĩrĩma, andũ marahota gũthiĩ gwĩka gũtaha magatũrehera indo ona kũrĩa kwanyu kĩeni. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũrĩa mwekire. Mũgĩcenjania biũ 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 ngunĩko na mũcakwe mũkĩmenyaga. No ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Ndĩrenda thuranaga Kiambu we. Ĩ, nĩ wĩkĩte wega. Ndũkanjikĩrĩrie mbara cia andũ arĩa Ũguo nĩguo twĩkaga. Ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũmwe ndĩritũ, na nĩ ngwenda Mũnyui onake anyite ndeto ĩno mũkonde. Ndĩrenda kwarĩria kĩrĩma ndĩkĩrorete maitho-inĩ, na ngĩarĩria kĩrĩma ngwenda kwarĩria andũ metagwo athuri. Athuri ũmũthĩ nĩ inyuĩ ndĩrenda kũhinga ndereti ĩno na inyuĩ, ũngĩkorwo nĩho ngũmĩhingĩra, na ngwenda kũmĩhinga na kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũrekereirie rũrĩrĩ na njĩra nene mũno ya gũkũnja moko na gũikara kĩndũ gĩtagwo backbencher. Ũngĩrora ciaca citũ ũrĩa ithakagwo, na nĩ tũrarangia nao kũrĩa matũũra-inĩ, athuri nĩ makoretwo matekwĩyumĩria na njĩra ya ũritũ mũno. Ũgakoraga nginya mũndũ nĩ egũthiĩ athigane rũrĩrĩ, acoke oke aigĩrwo ngemi na inĩrwo na aherwo macuka, akainĩrwo nyĩmbo iria ciothe aroinĩrwo. No ithuĩ tũtirĩ hau, tũikarĩte oro harĩa thutha twĩroreire. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha rũĩ rũcoke mũkaro, nĩgetha bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũhote gũkorwo ũkĩrũnga icũrĩ cia andũ arĩa ũkoretwo ũgĩcagũrĩra, athuri nĩ marabatara kwĩyumĩria manyite mũthĩgi, tondũ Ngai rĩ na mũthuri rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Ona tugaga Ngai nĩ mũthuri, Ngai kĩgotho. Nĩgetha inyuĩ ndĩritũ, nĩgetha inyuĩ athuri mũngĩtĩkĩra gũikaraga thĩ mũkecũrania, gũtirĩ mũthuri ũcagũranaga nĩ kũheo mũtu, gũtirĩ mũthuri ũcagũranaga atĩ tondũ nĩ arĩire kabagara, gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ũcagũranaga tondũ nĩ anetwo 200. Na nĩo macokaga gũthiĩ kũria kũrĩa raini-inĩ tũgĩikie kura nũ tũracagũra, magacoka makehoka broker iria cikoretwo igĩthiũrũrũka kũu ũguo matũũra-inĩ ikĩmera nĩkĩ nĩkũ tũracagũrana. Ndamũria atĩrĩrĩ, o mama, cokia iroĩ mũkaro, ikarai thĩ, tondũ Ngai aragia kũhĩtũkĩra athuri, na ndinoiga ndanagĩria atumia. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũteithia. Mũnyui, nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha rĩ, ũhoro wa barabara ĩno yanyu ya 3.3 billion, that ici nĩ mbeca 44 billion. Ũgĩtara nĩ we harĩa hakuhĩ 10 na kanyamũ ngĩcitara ũguo rĩ, no nyingĩ, tondũ ĩno nĩ 3 plus 2. By the way, ta wĩ mũtari wa mathabu, ndarĩra 3 billion ĩyo ya 3.3, no ndarĩ 3.3 ĩyo nĩ ya Kiambu, ya Kirinyaga nĩ 2.1. Ciakinya cigana rĩu? 5.4. Ũcoke ũke Nyandarua 2 1.5. billion. 2 billion. That is 7.4. Ũthiĩ Nyandarua 1.5. So if it is 1.5, it's 6.4. Na ũcoke ũthiĩ Naikuru 2 billion. Ta Naikuru rĩ kwĩna Njoro, Biston, Naswit, Lawan, Elbagon, Maushe. Kũu guothe nĩ kũu guothe nĩ kwa Gĩkũyũ. That is now we are at 8.4. Ũcoke rĩu ũcoke ũke Nyĩrĩ gwitũ 1.6 billion. 1.6. Chamara, Thangathi, Lutune, We are now at Karuru, 10 billion. Kimathi, ũguo na nĩ 1.6. Total nĩ cigana? 10 billion. 10 billion out of 44.9 billion. Mũnyuire angĩkorwo barabara nĩ igwakwo icio nĩ kĩndũ 10 billion shillings. Yes. Nĩ kuga atĩa harĩ ũhoro ta ũcio? Nĩ ũhoro mwega na Nĩkĩ wona ta wa Kĩnango? Waciragwo ta wa mũru. Niĩ bara ĩyo nĩ tũĩ nĩ tũgiĩte na ti ĩmwe na nĩ nyingĩ, na gwitũ it's about infrastructure. Kiambu nĩ infrastructure, tondũ Kiambu nĩkuo hostel ya Nairobi, na mũndũ wothe ona gũtuĩka mũthuri ũyũ njiguaga o makinya harĩa ũguo hetagwo Kĩno, makiuma na mũciĩ maugaga wow, mũndũ akauga ngari ĩmũigĩra hau nĩ akinya Nairobi. Atĩ tũthiaga kĩrũngiĩ magũrũ. Atĩ makinya tu Kĩno maugaga wow, rĩu mũndũ ũcio akauga atĩ wamũkĩria hau wamũta Nairobi. Wahĩtũka Karatina hau noho tũrauga. Ũngĩkoiga ũguo rĩngĩ mĩtambo-inĩ mũnyui wakĩrĩ mũnyui. So what we are saying is infrastructure is very key, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, compare the same na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa, tondũ niĩ nĩ wega kũ admit nĩ hĩndĩ ĩrĩa served ta chairman wa board ya Karuri Municipality. Bara ĩno wonaga ya Gaciĩ ya kuma harĩa harahaga maĩ ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ ĩtagwo ya B, twekĩrire rami na project ya Kenya Urban Support Program ya World Bank, tũgĩkĩra Karura Mũnyaka rami, tũgĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Kanjikũ, no nĩ hagĩire na kaici tondũ nĩ yagĩrĩire kũrĩka wega ũrĩa kwagĩrĩire, tũgĩkĩra Mũcatha kambura ĩyo wonaga yothe, tũgĩthiĩ kawaida gũgĩkĩrwo rami, na bara ĩrĩa ĩrarĩkire ya mũico tũkiuma tamu itũ ĩyo tondũ yarĩ ya mĩaka 5 rĩ, tũrekĩra handũ hetagwo Equity harĩa Rwaka Slaughter harĩa havutagĩrwo ĩrathiĩ kinya rũĩ ĩranyitana na ĩrĩa ya Red Hill Road ya kuma na Gaciĩ. Tũkauga atĩrĩrĩ, ũndũ magĩka mathabu rĩ, moranie atĩrĩ kĩamba ĩyo rĩ, no igua ndĩrakwĩra ũhoro wa kilomita 1.5, icio ciothe nĩ mĩaka ĩno, na icio itirĩ handũ irokanĩra atĩ na ciethirwo nakũ, icio nĩ Kenya Urban Support Program. Mũthuri ũcio wetagwo Uhuru nĩoĩ gũbanga, tondũ Kiambu ĩkoretwo na municipality 6 ũndũ andũ matoĩ, kũrĩa kũingĩ nĩ headquarter ya county ĩkoragwo ĩ municipality, na nĩ mũrona bilioni 2 igakĩgayanio wega, no procurement ĩkagwo nĩ governor, nĩ wega andũ mamenye ũguo, no ũrĩ mũne contractor ta ĩyo ya slaughter ĩmenywo mũndũ ũrĩa wakire nĩkĩ akire low quality ya mũthemba ũguo, tondũ ĩyo ndĩagĩrĩire. Ngakiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ makenere development, tondũ gũtirĩ thirikari ĩthondekagwo kana ĩkaheo wĩra nĩguo ĩũke ĩthũkie bũrũri, ĩthondekagwo nĩguo ĩrehe maendeleo na continue kuma harĩa mũndũ akinya. Niĩ nĩ njiguaga ona ndiendaga kũigua atĩ bara ĩno ĩrakĩtwo tiga kuga nĩ yaku, akorwo nĩ warĩkia oya credit, so nawe iria ũgũtigia rĩ ikorwo nĩ mũndũ ũngĩ nake eke atĩa oke arĩkie. Ngakiuga andũ aitũ ma appreciate harĩa development iroka na matikaiganĩre, they keep pressuring our leaders, kũma pressure na gĩtĩo kwanza on social media. Social media is big and huge. Na andũ matige gwĩka maũndũ matarĩ necessary social media na kũrumana na gwĩka atĩa. Again, na conversation iratwarana na maũndũ na decorum na gĩtĩo, mũtongoria ũcio na ndũkamũrume ona ndũkauga maũndũ maingĩ tondũ no mũndũ mwĩre handũ na thiĩ wega, andũ aku matirathiĩ wega, nĩ tũiyĩte gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, so that even as a people ĩyo nĩ njĩra njega mũno ya gũ-communicate. Na nĩwageithio nĩ njamba ĩ kũrĩa Seattle tagwo Thuage Mwaura, mũrata wakwa kuma kũrĩa Gaciĩ. Asante. Koguo nginya Seattle nĩ mũragĩka atĩ. Asante sana. Nderwo no nginyagia tũinũke tondũ hwaĩ-inĩ ningĩ gũkorwo gũkũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kaũndũ karĩa tũngĩra atĩ nĩ atĩ kũrĩa inyuĩ ng'enda-inĩ tũkũmwĩra o kaũndũ oro kamwe, that internet ndĩriganagĩrwo. Internet ona ũngĩka atĩa, ona ũngĩkageria tiga rĩu macio mũrandĩkana, message wandĩkaga ũguo na rũheni, ona ũngĩmĩtharia no ĩrutwo thĩinĩ wa cloud. Kaũndũ gothe wĩkaga kĩrĩa mbeũ njĩthĩ ngwenda kũmwĩra na nĩ kũmũthaitha ta thoguo, tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa maranjĩrire ithe we wĩ brother itũ ĩrĩa ngũrũ ũkaga wĩ baba, we nĩ mbaba, we nĩ mbaba, naguo tua tu mũndũ mũnini mũrata waku ũmũtue wĩtagwo AI. Ndirauga cia ng'ombe cia ndume, Arĩ ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wĩgiĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa ma kĩrĩu. Ateti mũreke manegene mauge marĩa me kũu, mũtirĩ kũu. Mũ target marketplace yanyu nĩ andũ 8 billion na gũthiĩ na igũrũ. Kwĩ nyamũ iretwo generative AI, tonyai kũu. Ta rĩu tũraragia haha na mũthuri wĩtagwo Aridi, ndona mwanake wĩ haha. Tũkĩrĩkia ũguo nĩ ekwenditi nyamũ ĩno na kanyamũ kanini kehoro ũguo na akarĩkia. No wandĩke ibuku na ithaa na mathaa merĩ na wambĩrĩrie kwendia. Gwĩ tũmaũndũ tũingĩ mũngĩka gatagatĩ-inĩ kanyu. Thondeka andũ, tonya thĩinĩ wa YouTube, ng'enda ici ciothe na gũtirĩ itũ, either kana nĩ YouTube kana nĩ tonya kũu ũthiĩ ũthome content ĩrĩa yagĩrĩire. Rora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa America, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Maũndũ macio marekĩka nĩ megũkorwo magĩũka gũkũ thutha wa mĩaka 2 3, wene atĩa ũgwĩ position. Na ũguo twarĩkania wĩna kabiacara, thondeka kwĩ mbeca, tonya thĩinĩ wa kũu ũhoro wĩgiĩ World Bank na youth, rora kana kabiacara gaku no kaheo mbeca. Wakorwo nĩ ta ĩyo ya njira, ndũthiĩ ũthome. Nginya Harvard ndĩrona nĩ mathomithia usable skills. Nĩ ũgũtonya kũu nginya Microsoft, Google, no ũthome tũmaũndũ twaku we mwene. Thondeka iburi rĩrĩa gũkaira nĩ ũkona gĩa kwĩgitĩra nakĩo. Mũgana mũthenya mwega. Njĩtagwo Nderitu wa Ihũra. Aroma 12 kamũhari ga 10, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ ta andũ a nyina ũmwe, na mũheanage gĩtĩo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũgena mũthenya mwega. Ngũtware thĩinĩ wa studio A, tuonane mũthenya wa rũciũ kwa wendi wa Ngai, tũkĩrora ndeto ciĩgemaine na ũhoro wĩgiĩ budget, na tũgakorwo twĩna athuri Professor Peter Mureu, University ya Nairobi, na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma Tangaza University, ningĩ tũkĩarania ũhoro wĩgiĩ budget ĩno, nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩrũngwo, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩeherio, nĩkĩ. Na ningĩ ona harĩa manjĩraga to nginya tũgĩe na finance bill o mwaka o mwaka, no maũndũ macio reke ngamanengera mũthĩgi matũtongorie, tondũ nĩo mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ kĩrĩra kĩgiĩ budget. Mũgĩe na mũthenya mwega. Ngai wa muoya mwene, na tũthiĩ tũthande matunda marĩa metagwo colored fruits. Ĩyo ĩngĩ ndaugire no ũkĩhande ũrĩa ũkwenda, na igũrũ wa hau ũikare wĩ mũkenu. Warakara iyo no ũgĩe lifestyle diseases. Mũthenya mwega. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. Hata mimi, I wait for end month like everybody else. Like everybody Yes, else. I'm I'm telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12, na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass, na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Arahũka ũcanjamũke. Ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega, ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ni ndire mutumia waku. Ati waumire kwanyu tondu wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia Kavya tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kerĩ kuma thaa 5 nginya thaa 7 tũkũrehagĩra tabarĩra ya uge waku. Na o mũthenya wa kerĩ twaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara, ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na marĩa mothe mahutanĩtie na ũkũria wa bũrũri. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria ndereti ya mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩgĩkundera kũringana na rũhonge rwa ndari na rũhonge rwa wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo FKE. Mwaka mũhĩtũku kũrarĩ na mĩeke 75,000 ya mawĩra mwena ũmwe. Mwena ũyũ ũngĩ arutwo makĩria ya 800,000 nĩo mahumbagwo thũmbĩ o mwaka ũguo makaingĩra thoko-inĩ nĩgetha makorwo magĩetha mĩeke ya mawĩra. Nĩwona hena ngũrani nene mũno hau. Ũmũthĩ nĩtũkũgeria kũrora ngũrani ĩyo ĩrehagwo nĩ kĩĩ na nĩkĩĩ tũngĩka tũrĩ ta bũrũri nĩgetha tũnyihanyihie ngũrani ĩrĩa ĩrĩ ho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũthĩ ndĩ wiki Wambui wa Macharia nĩ athiĩte gũikĩria hanini no nĩ egũkorwo agĩcokereria kiumia twerekeire o ta mũtugo mbere ya twanjĩrĩirie tũkũmenyithia mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria mohoro tũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yaikũrũkia thogora wa mũtũrĩre, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ ndũkoretwo ũkĩhota kwĩmathĩra gĩa kũrĩa. Kĩgirĩko gĩkĩ kĩgũmĩire andũ aingĩ kumana na wagi wa mawĩra, thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio, akũrũ aya kuma mwena wa Embulbul, Kajiado ya rũgongo, matarĩirie kũhinyĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, makiuga aingĩ makoretwo matekũhota gwĩkinyĩria ona nginyagia gĩa kũrĩa. Nĩ kũũru, kũũru mũno, ona kũrario nĩ maĩ. Wakorwo wĩna macani na tũĩ-rĩ, ũgekĩra macani na gacukari gaku ũkanyua gũgakĩa. Mũtũrĩre wa igũrũ wa irio nĩ wĩ igũrũ mũno, no twĩtaga Ngai tũkona gĩa kũrĩa, tondũ rarĩ gũkũ gũtirĩ kũndũ gwa kũrĩma, ũrarĩma kũ? Gũtirĩ mawĩra, na rĩu niĩ ndĩrarĩ munĩku guoko, ndingĩhota kũruta wĩra. Ĩni. Ĩno nĩ irio rĩ, ĩ thĩna mũno, waigua, na nĩtwakenio mũno nĩ gũtũririkana ithuĩ andũ akũrũ. Matarĩirie amwe ao makoretwo makĩhocia mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega. Ithuĩ no twende kũheo, no rĩrĩ tũtingĩkinyĩra kũrĩ arĩa tũngiuga geriai ona ithuĩ tũkĩheo kĩndũ, tondũ tũrĩ akũrũ na tũtirĩ kĩndũ. No anake ta aya mangora, cũcũ thiĩ ũgũre mũtu, cũcũ thiĩ ũgũre karia, na Ngai akandwarithia na mbere. Gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ nĩguo kũmahotithia kwĩmathĩra gĩa kũmarũgamĩrĩra mĩciĩ-inĩ kwao o mũthenya, arĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ wendekithĩtie nĩguo kũgirĩrĩria aingĩ gũkorwo marĩ njara rũhĩ, ta ũrĩa wakĩrĩ Shadrack Wambui aratarĩria. Kwaria ma kĩrĩa tũrona no promises, promises after promises cia kũgeria gũteithia gũkenia mũingĩ. Kĩa bata ĩ, ona ũngĩpunguza bei ya mũtu kuma 200 nginya 100, mũndũ ũtarĩ na wĩra ndangĩhota kũgũra. Koguo ngwĩciria kĩndũ kĩa bata mũno ĩ nĩ kũrora andũ aya ĩ, ona tũgĩpunguzaga bei cia indo, andũ aya mena irio, mena ũhoti wa gũthiĩ kũgũra bei ya mũtu ũcio ũrauga nĩ ũcukĩte bei. Koguo no mũhaka thirikari ĩkorwo na mĩbango ya gũteithia andũ gũkorwo na njĩra cia gũcaria mbeca, barabara mathondeke, mathibitarĩ makorwo ho, thukuru gũkorwo na thukuru cia bure. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thengi Wacuka nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo aikari itũra rĩa Marigo-inĩ gũkũ nĩ mwena wa Mũkuru kwa Njenga arĩa magunĩkire na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ makenereire ũndũ ũyũ na oho magacokeria ngatho thirikari ya President William Ruto, makiuga nditi ya kũingĩra nyũmba-inĩ nĩ ĩhũthĩte. Aikari aya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ nyũmba ici nĩ imaũrĩte gĩconoko gĩa gũkorwo marĩ na thogora wa igũrũ magĩetha ũikaro, makiuga hau kabere mũtũrĩre ũrarĩ mũritũ kumana na ũhagũku wa ũgitĩri, gũthũka kwa mĩaki, wagi wa maĩ igũrũ rĩa moritũ mangĩ. Oho nĩ marenda atongoria matige kũingĩria ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere. To have a habitat that allow him or her to grow into a Naambia wale hawajajaza hizo nyumba, wanjaze ni nyumba za ukweli, na hakuna pesa unatoa ati ndio uingie kwanza. Tunapewa, tuliambiwa na president hiyo nyumba haina deposit. Sasa ukisaingia ndio unaanza kulipa nyumba yako. Na hakuna mwenye atakuuliza hapo. Hakuna moto, utasikia vile tulikuwa tunarara hivi, uwezi rara. Kwanza ukweli wa mambo mimi sikuwa narara. Hata nilipatwa na ugonjwa wa kichwa saa hii, nikienda hivi nasikia kisungu njia kuwa sirara, sikuwa narara. Watu wa Marigo-inĩ wenye mko hapa, najua labda nyinyi mmekataa kudanganyika. Wale watu walikowaambia msijaze nyumba, watoto wao tuko nao kule ni majirani, wamejaza nyumba wote. Wamejaza nyumba wote. Watoto wao wote wamejaa kule. So nikauliza, kwa nini mnafanyia watu wengine hivi? Mnakuja pia tukatae nyumba, tukatae nyumba, na mnaambia watoto wenu chini ya maji, mwende mkajaze nyumba. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kajiado. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ atabanĩtie icera gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, muoroto arĩ kũhungura na kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ndeto ĩrĩa ĩiyũkĩtio na njĩra nene rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩteta nĩ kwaga gũkinyĩra kana gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa matũũra-inĩ. Ta ũrĩa Wacuka wa Kĩari aratarĩria. Akĩambĩrĩria icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo, ma MCA na maobitha thirikari-inĩ yake, arugũrĩtie waki wa barabara mwena wa Ngũrũi na o wodi ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na waki wa barabara cia matũũra-inĩ. Na leo mashini hizi mnaziona hapa ni mashini ambazo kaunti imekodesha kuweza kutatua shida ya mabarabara, kufungua barabara zetu, kufanya grading za mabarabara, kutengenezea mabarabara, na kila sub county iko na mashini zake kama hii. Achola na MCS wamepanga hizi mashini zinakaa siku 3 nafikiri kwa ward moja. Sivyo ndio mmepanga? Mimi in my experience ongezeeni zikuwe siku 5 kwa sababu kama mabarabara Ololua, they are very long roads. Do at least 5 days. That way you will maximize per person so that ikikaa area moja inagusagusa mabara nyingi zaidi. Si hapo ni sawa? Pale veterinary farm tunasumbuliwa sana kwa sababu ya maram. Na hii maram ni resource ambayo iko katika area yetu. Tunaomba hawa watu watupatie maram ya kutosha as a way of CSR kwa sababu hatuwaombi transport, hatuwaombi machinery, at least tuweze kutengeneza hizi barabara. Acokete akaruguria tabarĩra cia maĩ na iria irĩhũthĩraga hinya wa sola harĩ kũhũra maĩ mwena wa Olosurutia na Bondeni. I want to assure watu wa eneo hili, MCA wetu, mbunge wetu, under our Floka program we will allocate up to 30 million kutaidi all these small maji maji hapa maji pale kidogo pale under the supervision of Olala Isir, halafu sasa watu wetu wapate maji. Muhimu ni wananchi wajue ili hizi maji zikuwe sustainable lazima walipe kitu kidogo, lazima ilipiwe. Kila mtu analipia maji, na mimi najua watu nyinyi wa North hamna hiyo shida. Hoka nĩ thoko ya Ngong'o augĩte nĩ mekũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtambia sola nĩ mwena wa gĩcigo kĩa Ngong'o na Mathare atabarĩire tabarĩra cia kwambatĩria ikĩro cia icagi ici, na haha nĩho ndereti ya title deeds ĩteterithĩtio. Lakini His Excellency, tumetoka tu kuita hapa uplands, na hii uplands haina cheti, ukweli uongo? Sasa hata hii lami ikijengwa na hawa watu wanakaa kama maskota, bado hatujawasaidia maisha kamili, si ni kweli? Iko sehemu hii ni mradi ya watu kupewa title deeds za shamba zao. Tunajua kwa muda mrefu kumekuwa na msozano, kumekuwa na hali si hali, lakini sasa kwa sababu wote mko na allotment letter, sasa wote wale mko nao mtapata hizo title deed. Icera rĩrĩ rĩgĩtirihĩrwo mwena wa Kerarapon akĩigĩrĩra ihiga waki wa rũthingo rwa kũirigĩra kĩhumo kĩa rũĩ na agĩteterithia bata wa kũmenyerera njũĩ na ihumo ciacio, na nĩho ateanĩirie ndeto cia mũhuhu iria iratambagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte icera-inĩ rĩrĩ. Niwaigize tu watoto wetu that we are here to work for your future, na hiyo wale wanachochea watoto kutukana wengine. Nasikia ati leo hii safari yangu ilikuwa imegharimu county 50 million. That is malice, na hiyo ni chuki, na tusikubali hiyo chuki ya kuwekeana chuki. We don't need to disrupt our peace. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ kũrũgama gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Wacuka nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ na kuongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũritũha gwa thogora wa mũtũrĩre no mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ Akenya. Arigitani a meciria na maabitha a wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũinĩkĩrĩria mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe maugĩte thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ, ĩndĩ ndũkoretwo ũkĩhũranwo naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mweri-inĩ wa gatano oro mwaka nĩguo ũkoragwo arĩ mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe. Mwaka ũyũ ndũmĩrĩri nene arĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo irĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna ũyũ. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre onakuo gũgĩcũngĩrĩria thĩna wa meciria, mũrigo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkomeire namba nene ya Kenya. Kũritũha kwa mũtũrĩre, especially the economy thaa ici nĩ yũmĩte mũno, ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra na akaingĩra nduragi-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũingĩ, arigitani a meciria na arutwo oro hamwe na maabitha wathani wa matũũra nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno, arigitani makiuga atĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna wa meciria kĩrongerereka nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa community citũ tũngĩaga ũgima wa meciria tũtingĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ, Nĩ meciria matũmaga tũgĩe na ciana njega thomu, nĩ meciria matũmaga tũkorwe na maũndũ mangĩtũhe mbeca ta ũrĩmi. Arigitani a meciria makiuga atĩ ndariri cia thĩna wa meciria nĩ ta mũndũ kuonekaga atakwenda gũikarania na andũ arĩa angĩ, kũnyua njohi makĩria nginyagia mathaa-inĩ ma rũcinĩ, hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta bangi, na thĩna ũyũ mũthia nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kwĩruta muoyo. Kũruta roko nĩ kũrwara whereby nerves, the central nervous system kuma tombo-inĩ nginya mũgongo, ũkona nerves nĩ iretia na nĩkĩo ĩtagwo addiction. Twĩna programs cia communities teno tũnyitanĩire na Convo na Ngao, tũkũmathomithia na no tũramathomithia ũrĩa mangĩtigana, ũrĩa mangĩteithĩrĩria andũ arĩa marahũthĩra ndawa within their community matige, na arĩa mataranjĩtie kũhũthĩra ũrĩa mangĩtiga. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Convo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Frida Wachira akiuga atĩ thĩna wa meciria nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ maranyitanĩra na mũingĩ oro hamwe na honge cia thirikari na nĩguo kũhonokia arĩa marikĩte thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ tuonete cases cia substance use disorder ikiongerereka, na nĩkĩo rĩu mwaka ũyũ tũraugire nĩ tũkũmĩnja na substance use disorder. Koguo cases nĩ nyingĩ na drugs nĩ ituĩkĩte cia mĩthemba nyingĩ. Mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Josephat Ochari akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Katika hali ya kusaidika inaweza improve mambo ya usalama na pia kiumapato. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarũ Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you mũno Boni nĩ riboti ĩyo, na riboti ya Boni nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ĩhutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũcio ningĩ rĩmwe nĩ ũkoragwo ũgĩkuruhania na wagi wa mawĩra kana mĩeke ya ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩyo ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Kenya mbe ngũmenyithanie na ageni arĩa twĩ nao gũkũ studio nĩgetha tũkũre thĩinĩ wa ndereti itũ. Ũrĩa tũriganĩtie nake haha etagwo Nyambura Kĩbirũ. Karibu sana Nyambura Kĩbirũ. Nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhang'a wĩra kana agĩetha wĩra kwa ihinda, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria rũgano rwake. Ũrĩa ũrigainie nake ũrĩ gatagatĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Jenga, nĩ abithaa wa wandĩkani wa mawĩra kana arĩa twĩtaga na gĩthũngũ HR kana human resource. Acio nĩo makoragwo makĩrũgamĩrĩra arĩa mararuta mawĩra kambuni-inĩ itiganĩte. Na ũrĩa wĩ mwena wa ũmotho nĩ mũthuri ũgwĩtwo James Kung'u, nĩ mwandĩkani na nĩ wa cukuru ũĩkaine ta Roka Preparatory kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Nake nĩ akoretwo akĩandĩka arutani kwa ihinda iraya, akoretwo arĩ mũrutani kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro ũcio, na no twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8. Ningĩ makĩria ũguo no ũtũrore na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa YouTube tũrĩ kũu, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũũra-inĩ kahinda gatarĩ haraya tũthikĩrĩrie uge wa mũingĩ matũũra-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra. Karibuni sana. Nyambura, ngwanjia nawe. Kũringana na rũhonge rwa ndari kana Kenya National Bureau of Statistics, arutwo makĩria 800,000 nĩo makoragwo makĩgraduate kana makĩhumbwo thũmbĩ o mwaka, na mwaka mũhĩtũku mĩkĩre ya mawĩra yarĩ kuo nĩ 75,000. Koguo hena gap nene mũno ya wagi wa mĩeke ya mawĩra. Gathabarĩ gaku ka gwetha wĩra gakoretwo kahana atĩa na kanjĩrĩirie rĩ? So ndarĩkirie cukuru kũrĩ 2020, na nĩ hĩndĩ COVID yakiũkĩte, koguo nĩ ndacaririe wĩra tuge ta mĩaka 2, tondũ ndokire gũkĩona wĩra 2 years later. Na some of the challenges tũrĩ andũ anini tũgeraira tũgĩcaria mawĩra, wa mbere nĩ toguo wauga, there are so many peoples nĩ tũthomete no wĩra gũtirĩ. So ũgakora wathiĩ kũrĩria wĩra marakwĩra tũhe experience, no we kĩrĩa wĩnakĩo nĩ maratathi. So it becomes a challenge tondũ ndũrakĩhota kuona wĩra ũcio. Wa kerĩ, gũtirĩ kana nĩ tũrĩ challenge ya gũkorwo na mentors. So gũtirĩ mũndũ ũrahota gũgũtara gũkwĩra weka wathomera gĩkĩ kũrĩa ũgũcaria wĩra nĩ mwena ũyũ. Koguo it becomes a challenge kũkĩhota kũmenya what to do next, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahota gũtũtara. And then ũkoraga waga wĩra tuge mĩaka 2, mĩaka 4 ũrĩ o mũciĩ, ũkanjia gũkĩgĩa what we are calling depression, tondũ nĩ ũrakĩona andũ nĩ marathiĩ na mbere nawe ũrĩ o mũciĩ, which becomes very hard for us young people. Koguo ũrĩ cukuru nĩ kothi ĩrĩkũ wathomeire? Ndĩrĩ cukuru ndathomeire human resource. Ndathomeire cukuru JKUAT ĩrĩ o Juja, na ngĩikaranga like 2 years toguo ndauga, ngĩcoka ngĩona wĩra o wa HR. Okay. Thank you mũno nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa wĩra ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. John Njenga, ũrĩ ta mũndũ ũkoragwo akĩrũmbũyania na ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo magĩetha mĩeke ya mawĩra, nĩ kwa mawoni maku gap ĩyo yũkagĩra kũ? Tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra, rĩmwe mawĩra nĩ makoragwo kuo no gũkaga andũ maraiganĩra mawĩra macio. Ũkona andũ nĩ moka nĩ mahoya mĩeke ĩyo ya mawĩra, no ũgakora ũyũ ndakinyĩtie gĩkĩro kana gĩthomo gĩake gĩtikinyĩtie harĩa kĩagĩrĩire kana skills ciake itinorekete ũndũ angĩkorwo akĩruta wĩra ũcio. Thengiũ mũno, bwana Mũriũki. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa kanya gaka ga gũka kwaria na Akenya. Ndereti ĩno ya bata mũno ĩrathĩnia andũ kuma andũ anini, ona aciari no marathĩnĩka, ona thirikari no ĩrathĩnĩka. Reke tuge nĩ andũ aingĩ mũno marathĩnĩka nĩ tondũ wa thĩna ũyũ wĩkuo, na thĩna ũyũ ti atĩ nĩ thĩna mũgeni. No itanambĩrĩria maybe gũcokia kĩu kĩũria, njĩtĩkĩria ngeithie erori aitũ othe harĩa marĩ, mĩciĩ kũrĩa tumire, mũtumia wakwa na andũ a Kĩrĩnyaga kũrĩa Laikipia, maitũ na mũthee na andũ othe a Kenya harĩa marĩ, na tũnyitanĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno. Bwana Mũriũki, njoke harĩ kĩu kĩũria. Nĩma kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo employment, no rĩrĩ nĩ twambe tũrie employment nĩ kĩ tũtanaria ũhoro wa unemployment. Employment, tũgĩthoma rĩ, tugaga nĩ relationship ya andũ erĩ kana party igĩrĩ. Party ya mbere nĩ mwandĩkwo na party ya kerĩ nĩ mwandĩkani. Koguo acio nĩo players kana acio nĩo andũ arĩa mena bata mũno thĩinĩ wa maũndũ ma employment. Nĩguo tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, ndeto ĩno tũraria ũhoro wayo, ndereti ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩaria ũhoro wa unemployment rĩ, relationship ĩno ĩ haha rĩ, na ti relationship iria tũĩ cia wendo kana relationship iria nĩ relationship ya wĩra. Nĩ atĩa kũrathiĩ gwatuĩka atĩ andũ aya maretha wĩra nĩ maraikara matarĩ wĩra na metiari gũkorwo me wĩra? Now kĩu kĩũria gĩaku nĩ atĩ ti ũndũ ũmwe na tũngĩikara haha twambie kũ blame, tuge nĩ yuthi mena thĩna. Ta rĩu wanathiĩ kũndũ ũkerwo atĩ yuthi thikũ ici mena thĩna, matirathikĩrĩria, mena attitude. Wathiĩ kũndũ kũngĩ tũkauga thirikari nayo ĩreka, employers mareka. Thĩna ũcio ti thĩna wa mũndũ ũmwe, na ndikwenda gũikara haha blame party ĩmwe, no nĩ ngwenda kũ highlight kana kwaria kũringana na maoni makwa thĩna ũcio wa unemployment rĩ umĩte kũ. Number one, nĩ wega kũmenya atĩ andũ arĩa marauma thĩinĩ wa macukuru o mwaka o mwaka, riboti nĩ ĩraumire kũratuĩka nĩ andũ 800,000 kana nginya makĩria. Andũ arĩa maroka thĩinĩ wa job market, job market nĩ gwetha wĩra, nĩ andũ aingĩ gũkĩra opportunities iria ciĩkuo kana job creation kana ũhoti wa employers kana andĩkani gũkorwo magĩthondeka mawĩra. Koguo twĩna andũ aingĩ marauma macukuru, no mawĩra marĩa tũrathondeka kana marĩa marathondekwo o mwaka matirahota ku absorb andũ arĩa twĩ nao. Now the second thing nĩ kuga atĩ he kĩndũ gĩtagwo skill mismatch. Skill mismatch nĩ kuga atĩrĩrĩ, skill, tũthiaga cukuru nĩguo tũhote gũthoma kĩndũ gĩtagwo skill. Skill ũngĩrora thĩinĩ wa dictionary yugaga nĩ ability to do something kana nĩ ũhoti wa gwĩka ũndũ. Now harĩa tũrĩ na ũma nĩ atĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo mismatch. Kĩndũ kĩrĩa tũrathiĩ gũthoma cukuru kana maũndũ marĩa tũrathoma cukuru kana curriculum iria twĩ nacio cukuru, maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa job market thaa ici nĩ macenjetie, na nĩ ũrakora atĩ andũ nĩ maroka na maratathi, na kwaria ma andũ mena maratathi interview thikũ ici andũ mokaga na file ĩrĩa ĩtagwo box file. Andũ mena maratathi, no nĩ ũrakora atĩ kĩrĩa warehe na kĩũria kĩrĩa mwandĩkani aretha kana kĩrĩa arenda gũcokerio, hena thĩna, hena thĩna, andũ matirahota kũ match na skill ĩyo. Koguo rĩ, thĩna nĩ tũgũcoka twarie tuge atĩrĩrĩ, thĩna ũcio ũraumĩra ha? Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna macukuru na nĩ maingĩ na andũ nĩ marathoma, no twoka gũkũ nja rĩ, tũtirahota kũ match kĩrĩa twathoma na kĩrĩa kĩrabatarania? Now twathiĩ na mbere rĩ, kwĩna challenge ĩngĩ. Mawĩra marĩa maingĩ me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, marĩ kũndũ gwĩtagwo urban centers. Ũgakora atĩ okorwo nĩ ta Nairobi rĩ, kwĩna makambuni maingĩ, tũtirahota gũ support kana thirikari ndĩrahota gũ support makambuni mathiĩ na kũrĩa rural. Ũgakora andũ aingĩ nĩ maroka gũkũ na andũ maingĩ thĩinĩ wa taũni rĩ, what happens nĩ cost of living ĩgakorwo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩrathiĩ na igũrũ. Hena factors ingĩ ta maũndũ ma attitude, ũgakorwo atĩ nĩ ndandĩkwo. Na reke tũtige kwaria ũhoro tu wa gũthiĩ kwandĩkwo, reke twarie ũhoro wa nginya mũndũ wandĩkĩtwo thikũ igĩrĩ agabutwo. Nĩ ithuĩ enewe ta tũrĩ ta andũ arĩa maretha wĩra, no tũraritũhia mũtũrĩre thĩinĩ wa makambuni marĩa twĩ namo, na tũgakora atĩ nĩ twanina kambuni icio kana twatũma cigwe. Twanaigua kũndũ andũ mathũkĩtie kambuni ĩkahingwo, andũ ngiri kana magana makainũka matarĩ na wĩra. Andũ arĩa yuthi marauma thĩinĩ wa cukuru mangĩrokire magakorwo matirĩ wĩra. Koguo ona ithuĩ as individuals ta Kenyans tũrĩ ona responsibility kana itemi rĩa twĩkĩte rĩa gũtũma tũtigakorwo kana tũtigakorwo tũgĩ create opportunity cia employer. Na ndĩkie maybe kuga atĩrĩrĩ, he mũthuri wĩrĩgĩte kana mwanake wĩrĩgĩte gũthiĩ kũheo wĩra, akĩandĩkwo wĩra nĩ mũndũ warĩ na kamũciĩ kega mũno, akĩrwo we ũrĩrutaga wĩra wa gũthondeka gũkũ, kũhata gũkũ, na harĩ na mĩtĩ yarĩ kũu no nĩ yagũithagia mahũa. Na mũndũ ũcio andĩkwo wĩra rĩ, akĩhata mũthenya wa mbere mahuti magĩitĩka. Rũcinĩ agĩtwo akĩrwo, mũndũ kaĩ kũrathire atĩa? Akĩhata akĩona wĩra ũyũ nĩ ũranogia mũno, akiuga atĩrĩ, agĩthiĩ kwĩ mũnene akĩmwĩra, rĩu rĩ, mũtĩ ũyũ nĩ ũratũgia ĩ, kaĩ tũtangĩũtema? Mũnene akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgethe mũndũ wa gũtema. Akĩmwĩra, ĩhĩ, ona no njĩke atĩa, no kaũndũ kani kanini. Agĩgĩthiĩ agĩtema. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩkora ndakĩrĩ kĩ, ndakĩrĩ wĩra. Koguo ona ithuĩ twĩna responsibility kana itemi tũreka rĩa gũtũma, na ona thirikari ĩrĩa twĩ nayo he maũndũ ĩreka ma kũritũhia opportunities cia kana ability cia andũ gũthondeka kambuni, kũrũgamia kambuni, gũthiĩ na mbere na kambuni, kana nginya kwambĩrĩria kambuni, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩ namo ma igoti, cost of doing business kana cost of maintaining business igakorwo irĩ igũrũ mũno. Thank you, asante sana. Tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we kahinda gatarĩ haraya. Mũndũ ũgwĩtwo James Kung'u, we ũkoretwo sector-inĩ ya ũrutani, tuge mũtũrĩre waku wothe ũkĩruta wĩra, ũkiuma harĩ kũruta wĩra ũrĩ ta mũrutani, ũgĩcoka ũgĩũka harĩ ũigithia wa ũrutani. Na nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra na mĩtaratara yothe ya gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Harĩ ũhoro wĩgiĩ wandĩkani, tondũ nĩ wandĩkĩte andũ, arutani, nĩ wandĩkĩte andũ nginya thĩinĩ wa ũrĩmi waku, ũhoro wĩgiĩ relationship kana ngwatanĩro gatagatĩ ka mwandĩkani na arĩa wandĩkaga ĩkoretwo ĩhana atĩa? Thank you so much, Bwana Mushoki. He kahinda nyambe ngeithie andũ arĩa ndigire thutha makĩmenyerera ũguo wa gweta ũrĩmi-inĩ wakwa na cukuru yakwa roka njoke gwĩ kĩũria gĩaku. O hau Mr. Jenga atigithĩria ndeto ĩno nĩ nditũ na nĩ ndikĩru makĩria ma ũguo, tondũ ngwĩciria no tũmĩarie thikũ nyingĩ mũno tũgĩkamĩithĩrania. Number one, twambĩrĩria harĩa ha andũ kwaga mawĩra. Njenga rĩga tũtikamburĩme mũndũ, no reke niĩ mburĩme mũndũ hanini, o gũkunya hanini njoke thiĩ mwena ũngĩ. Njũrie, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mũciĩ na wana mũtumia ena nda, nĩ wambagĩrĩria kũbanga ũrĩa mwana agaciarwo. Ngeciria thirikari ĩna itemi inene mũno gũcangĩra thĩna ũrĩa wĩkuo right now, tondũ hĩndĩ ĩrĩa population ya Kenya yambĩrĩirie kũneneha, thirikari nĩ yatigirwo thutha kũbanga andũ aya moka mageka atĩa, nĩgetha magĩe na mĩbango kabambe atĩ twĩna andũ 500, 500,000, twĩna andũ 1 million mekuma magathiĩ kũ. Thirikari mwena ũcio nĩ yabĩrire. Njoke njuge yuthi itũ nayo, ũngĩcoka gwa kũrĩa ũrĩa nyonete wandĩkani-inĩ, ĩna misguidance kuma several areas, tondũ wabara mathukuru. Niĩ rĩrĩa ndarĩ form 4 nĩ ndarehirwo booklet nĩ my principal, akĩnjĩra buku ĩno nĩ career guidance, ta thurai nyone kĩrĩa wathura, menye kana nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka. Nowadays ona ndiũĩ kana nĩ gũkoragwo kĩndũ ta kĩu. Gĩathirire, na nĩ ũndũ wa gũthira ũguo rĩ, tũgekora hatĩka-inĩ, nĩ ũndũ mwana ũyũ oima form 4 akarora second, I mean, akarora university, nĩ mũtarĩrie biũ athiĩ gwĩka kĩ na mĩeke ĩrĩa ĩ kũu bũrũri-inĩ, nĩgetha either e adjust we mwene kana wa university ĩmũteithie ku adjust. Nake mũciari eha nĩ aramenya bũrũri ũikaire atĩa, atĩ nĩ kũ mawĩra mangĩonekana, nĩ kũ mangĩaga. Koguo ũgakora ciana nĩ ithomire na ithomire maũndũ matarĩ ma kũmateithia. Njenga gweta kiugo kĩrĩa ndũrethaga njugĩte all the time, attitude. Ayuthi aitũ rĩ, na maci tondũ ngwĩciria kategori-inĩ ĩyo na nĩ amatetera wega rĩ, ngwĩciria haha nĩ hekũbatara gĩthomo kĩingĩ, tondũ attitude ĩrĩa ĩna ayuthi aitũ nĩ thũku. Mũndũ nĩ athomeire warimũ, tondũ njarie to mũno tondũ warimũ-inĩ, no wacũthĩrĩria mũndũ ũcio ta mwarimũ mũkũrũ, ta mũciari, tondũ kĩrĩ o mũciari na ndĩ na andũ acio, anga agũire kũrĩa onire opportunity, no wacaria warimũ thĩinĩ wake nĩ ũrawaga. Ti kwenda endaga. Ũcio nĩ opportunity kũrĩa yokire, no ti mwarimũ kabisa kabisa. Mũndũ ũyũ ũramũbara agĩrĩirwo kũhe mũthigari, kana ũgakora mũndũ ũyũ agĩrĩirwo e secretary handũ, no rĩwe warimũ-inĩ, warimũ ũgakĩmũgia mũno. Na nĩho haha bwana Njenga oiga atĩrĩrĩ, nĩ marateithia kinya kũgũithia industries cia andũ, tondũ mũciari akĩndehera mwana harĩa aroka andehagĩra ena matanya. Hĩndĩ ĩrĩa matanya macio maga kũhinga rĩ, nũ ũragiria mahinge? Niĩ nĩ thiĩte extra mile gũteithia thirikari, ngaigithia cukuru ĩkandĩka arutani 10, 15 kĩbaũ, ĩgacoka ĩkandĩka andũ angĩ a kũhata, a kũrugĩra ciana icio, ngamĩteithia gũ create opportunities. No arĩa maheo mathenya macio ma kũruta wĩra ũcio rĩ, hakiri ciao itikoragwo kũu, aiguaga ũkĩmũgia ona gũgwathĩkĩra at times kwĩna thĩna. Ngaririkana he kabuku ndathomaga rĩrĩa ndarĩ form 4 getagwo Wakati Ukuta. Ararora akona mũthuri ũyũ ĩ kaĩ agĩkũra atĩa, kaĩ atareciria tarĩ nĩkĩ. As a result attitude ĩgathũka mũno, akona we tarĩ kaũndũ ekire, kana mũraika agĩũka agĩkwĩra we tuĩka manager, no we akariganĩrwo nĩ karũgendo agĩrĩirwo nĩ gũkũria, athiĩ karũgendo kau onake atuĩke ũguo ndĩ kana better if possible. Koguo attitude nĩ njũru mũno. Koguo ndĩkie kĩũria gĩaku na kuga wrong training. Nĩ gũkũbatara thirikari ĩcoke o mbara nginyo ĩgaidi ciana ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthoma, na ĩrore tondũ tũkĩna tuge Vision 2030 nĩkĩ kĩu kĩrendekana gĩkorwo gĩkuo, nĩgetha andũ aya makiuma cukuru we absorb as many as possible. Na reke ndĩkĩrĩrie biũ na kuga atĩ ayuthi aitũ tiga maci womĩrĩirie mĩaka 2, they are not ready to wait. Arenda oime university agĩe wĩra the following day, na ti wĩra ũngĩ nĩ ũrĩa athomire, akorwo nĩ gũtangatha ta Mũriũki wa Mũcoki, akorwo e citizen agĩtangatha, no ũngĩmwĩra reke tũcimbe haha twetereire wĩra ũkoneka, they are not ready. Thank you. Asante sana, thengiũ mũno. Nĩ ndĩrete gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo na mbere na gũkũ studio. Ririkana hau kabere tũkĩanjĩrĩria ndikuĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha tũthikĩrĩrie uge wa mũingĩ kũrĩa matũra-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo akĩaranĩria na mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Nyĩrĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa twĩnayo gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Theuri, angĩkorwo nĩ ũratũigua, tũmenyithie uge wa mũingĩ kuma gĩcigo kĩu. Thengiũ mũno Mũriũki wa Mũcoki na Wambui wa Macharia, na ũranyamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Grogon gũkũ nĩ taũni ya Nyĩrĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mawĩra na ũrĩa mawĩra makoretwo mahutĩtio nĩ ũgarũrũku wa wonjoria kana ũgarũrũku wa wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na hau ndĩ na mwanake ũmwe ũrĩa akoretwo agĩetha wĩra kwa ihinda iraya, na no nyende tũkĩaranĩrie nake, hihi agĩtwĩre hihi thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wĩgiĩ wagi wa wĩra, na hihi athomeire kĩ na nĩ wĩra ũrĩkũ akĩrutaga nginyagia kwa ihinda rĩrĩ. Mwamũkĩre ngeithi ciakwa kuma taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ, etagwo Kevin Mũrĩithi. Thomeire diploma ya automotive engineering na ngoretwo ngĩetha wĩra gũkũ Nyĩrĩ. Na rĩu ũrĩa hathiĩte na mbere, thirikari nĩ ĩkũbatara ĩcirie ũrĩa mbeũ njĩthĩ makũgĩa na wĩra, tondũ rĩu kũrĩa ũrona mawĩra kũndũ kũrĩa kũingĩ, rĩu nanga ũhakanire kana ũkorwo na connection kana ũkorwo hihi kwĩna mũndũ wanyu ũrĩ kũu Mwea-inĩ. Ũguo thirikari nĩ ĩkũbatara ĩrore maũndũ macio ma corruption, Manyihanyihe tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ maraumia gũkũ nja. Na hihi ũkoretwo ũgĩetha wĩra kwa ihinda rĩigana atĩa, na warĩkirie thukuru mwaka ũrĩkũ? Ndarĩkirie thukuru mwaka wa 2021 na ngoretwo ngĩetha wĩra makamboni-inĩ ta Toyota, Shell. Rĩu handũ ha gũthiĩ gwetha kamboni-inĩ ũkona no kũhakana mũrerwo mũhakane, rĩu ũka opt gwetha jua kali tondũ gũkũ mawĩra nĩ maingĩ, no thaa ici kuma uchumi wa wathiĩ na mbere na gũthiĩ thĩ ũguo nĩ tũkoretwo na challenge nene, tondũ ona ngari rĩu nĩ nini gũkũ, spare part ikagĩa goro, rĩu andũ ona nĩ ngari maigĩte mĩciĩ. Eni. Na hihi aruna aku arĩa mwakorirwo mwathomaga nao nĩ makoretwo mahutĩtio nĩ thĩna wa wagi wa wĩra, ũkaigua rĩngĩ nĩ mũkoragwo na nguru na ũkĩaga onao makĩona mĩeke ya mawĩra? Acio ona nĩ mathire kũnyua ndawa cia kũrebia, kwĩyananga, gũikara ũguo indo, na rĩu matuĩkire mĩkora. Eni. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ ũmwe arĩa marakiuga matikoretwo makĩona wĩra thutha wa gũkorwo marĩkĩtie mathomo, na akiuga ekĩte kothi ya automotive engineering, na agakĩũria thirikari gũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkia mathukuru ma kothi cia moko, nĩgetha onao makote gũkorwo hihi okorwo matikuona wĩra makorwo mahote kwĩyandĩka. Na kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Grogon, gũkũ nĩ taũni ya Nyĩrĩ, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno Theuri nĩ kwanĩria na aikari kuma gĩcigo gĩkwana kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Asante sana. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara matũra-inĩ mangĩ matiganĩte ningĩ tũthikĩrĩrie mũingĩ kuma kaunti-inĩ ingĩ ũrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nyambura, ndĩra tũcokererie nawe ũrĩ ta mũndũ mwĩthĩ, wa mbere tũtarĩrie nĩkĩĩ gĩatũmire wĩcirie gwĩka kothi ĩrĩa wekire? Tiyo kothi ndambĩte kwenda gwĩka. Koguo ndarĩkia cukuru ndendaga kũingĩra law, no ndiakĩonire kamwanya, ngĩingĩra ngĩka HR na ngĩmĩka tondũ nĩ nyendete gwĩka wĩra na andũ ĩ. Koguo nĩ ndamenyaga at one point nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka na kothi ĩno na nyone ũrĩa ĩkũndeithia. Up until ndagĩcaria wĩra, ngĩona internship, na ndona internship, toguo bwana James akugaga alia, rĩmwe nĩ ũkwenda ũka ndũka give up tene. Ĩka wĩra ũcio wa internship, ũkakũra, ũgakũra, ũkamenya, ũkagĩa experience ĩrĩa ngwarĩria kahinda gatarĩ kũraihu. Wagĩa experience ĩyo, ũgakĩhota kũruta mawĩra mangĩ. Koguo ndakĩona internship yakwa ya mbere, ngĩruta wĩra na andũ, ngĩona ti wĩra mũru, ngĩona ndina skills iria cirendekana kũruta wĩra ũcio. Rĩu ngĩkiuga ĩke nyone ũrĩa ingĩkĩhota kumia wĩra ũcio getha ngĩhote kũruta wĩra wa HR. Yeah. Kwa mawoni maku, na nĩ ũkoretwo ũkĩrutithania wĩra kana ũgĩtukana na andũ ethĩ a mĩaka mĩnini, arĩa tũreta Gen Z, kwa ihinda rĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra kana gũthomera kothi na kĩrĩa mũciari angĩenda, ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhutia andũ ethĩ na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ wa mbere kaingĩ andũ aingĩ, aciari nĩo maratũteithia kũrĩhĩra cukuru. Koguo ũkoraga mũciari akiuga arenda ũthome, tuge ta nĩ arenda ũthome law, waga gũthoma ũcio ũgakora nĩ mwĩna ngucanio nene, tondũ mũciari we nĩ arakĩona haha nĩho gacĩra kega karĩ, nawe tuge ũrakĩenda gũthiĩ ũhoro onokorwo nĩ ũyũ wa media kana ũhoro ũgiĩ ũkoniĩ technology tuge, no mũtirahota kũ bridge, kũhota kwaria na kuga, "Okay, niĩ ndĩrenda gwĩka wĩra ũyũ na ĩke tũrore ũrĩa tũngĩteithania etha at the end of the day everyone ahote gwĩka kĩndũ angĩhota gwĩka even in the long run." So I think as young people, ona gukorwo wikite research, gukorwo waritie na andu, gukorwo na networks yetha ona ukiugaga kothi ĩno nĩyo ũrenda gũkorwo nayo, ũgakorwo na a clear direction yetha ona ũgĩũka kwĩra aciari ũgakorwo ũkĩhota kũmatara wega, tondũ rĩmwe aciari nĩ monaga ndũrahota kuona the next way. Koguo nikio rĩmwe makoragwo maugĩte kĩrĩa ndakiuga nikio gwĩka, nikio gwĩka. Koguo it's usually a difficult conversation, but maybe what I would say is as young people tukaruta research yo na ona ũkaria na andũ getha ũkamenya what is needed in the market space, to ũrĩa HR witũ akugaga, tondũ rĩmwe no ũkorwo ũthomeire kĩndũ no kwĩnayo skills mismatch. Koguo make sure you are aware of what is needed within the market. Yes. Hena aspect ĩngĩ kana ũhoro ũyũ ũngĩ wa mũciari nĩ arenda ũthomere kĩndũ ũkwandĩkwo in formal employment kana kũndũ ũrĩthiaga wĩra wa obici, na hihi we taranda ya mũndũ ũcio wĩ cukuru kana ũretha wĩra hihi nĩ tarĩu gũtuĩka DJ, tarĩu gũtuĩka dancer, tarĩu gũtuĩka mũcori kana painter kana mawĩra ta macio. Aciari makoretwo makĩiyũkia mendekithia kana maũndũ marĩa arutwo kana ciana irenda gwĩka na njĩra ĩtarĩ atĩa in terms of support? Na nĩo mararĩha bithi. So I think the one way aciari magi support ciana ciao nĩ kũ support passions. So nĩ tuona kwĩna thĩna mũnene, okorwo wĩna formal education, wĩna kothi, no ndũrakĩona wĩra at the end of the day. Koguo aciari nĩ magĩrĩirwo kwanjia ku embrace passions, tondũ nĩ tũrona andũ nĩ marathiĩ wĩra ũcio wa DJ, magathiĩ mawĩra mangĩ, na onao makaruta, makahota kũruta wĩra ũcio na makagĩa mbeca na makahota kwĩrera. Koguo I think the call kũrĩ aciari nĩ mahote kũ support passion. Ona to aciari, ngwĩciria ona cukuru, ona thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria ũrĩa tũngĩhota kũ diversify mawĩra, tũtige gwĩciria o wĩra wa obici noguo ũrĩ mbeca. Mawĩra nĩ maingĩ gũkũ nja marĩ ona mbeca, and at the end of the day, ona mwana waku athiĩ athomera kothi ĩna na tio arenda, no mũgakorwo na ngucano. Ũgakora mĩaka tuge 5 nĩ yathira, ũkore nĩ arenda gũcokera kanyamũ kangĩ, na school fees ĩyo warĩhire nĩ ũngĩamũteithirie tuge kwanjia ka passion, ka biacara. And at the end of the day, mũndũ enda kĩndũ nĩ akoragwo na push ya ku go the extra mile yetha gũkĩhota kũgĩa mbeca icio na kũruta wĩra ũcio ũrĩa wagĩrĩire. Yes. Thank you. Bwana Njenga, tũngĩrora mabũrũri matiganĩte nja ya bũrũri wa Kenya rĩ, mũno makĩria mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana marĩa matongu, ũmwe wa maũndũ marĩa maheaga andũ mbeca nĩ arts, ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo. Arĩa mainĩte nyĩmbo mabũrũri-inĩ marĩa manene nĩ andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, athaki a mĩbira, athaki a thenema na mĩthako ya ngerekano. Gũkũ nĩkĩ mwena ũyũ wa inform kana ũhoro wĩgiĩ taranda cia andũ ũtakoragwo ũiyũkĩtio na gĩkĩro kĩnene ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere? Thank you mũno, Bwana Mũriũki, na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na ũma nĩ atĩ ithuĩ twĩ gũkũ Kenya kana African countries nĩ tũtigĩtwo na thutha he maũndũ marĩa marekwo nĩ mabũrũri mangĩ. Tiga nĩ andũ anini mũno, maybe ta rĩu mahenya-inĩ, mathako-inĩ ma mahenya, ũgakora gũkũ andũ nĩ marateng'era, nĩ marathiĩ kũrĩa na nĩ marathiĩ mageka wega, magatuĩka world champions. Thĩna ũyũ wĩ ha na umĩte ha? Gũkũ, especially gũkũ Kenya, ngwĩciria tũtiĩkĩrĩire mũno maũndũ ma taranda, kana tũgeciragia atĩ ũrĩa aciari aitũ makũrire na mahinda macio, mawĩra marĩa marĩ mega nĩ atĩ mũndũ nĩ atuĩke wakiri, kana nĩ atuĩke ndagĩtarĩ, kana nĩ atuĩke manager wa bengi handũ. Na ũgakora influence ya aciari, o ta kĩũria kĩu ũkũrĩtie mace haha rĩ, influence ya aciari nĩ ĩtũmĩte tũkorwo twĩ thutha. Ũcio nĩ ũma, tondũ mwana arĩkia gũciarwo na akarerwo, agathomithio, agatwarwo cukuru, akarĩkia primary, ageka wega mũno, agathiĩ secondary, no mwana ũcio rĩ, passion yake ĩgakorwo maybe nĩ ũndũ fulani, nĩ talent fulani, no korwo nĩ DJ ũcio, kana nĩ mũteng'eri, kana nĩ mũndũ wa comedy. No mũciari wake akamwĩra, "We rĩ, maũndũ macio ũrenda kũrehe gũkũ rĩ, macio ti maũndũ ma family ĩno, tũtikwenda maũndũ macio gũkũ." Now mũciari ũcio agathiĩ akamwethera kothi, agathiĩ agetha cukuru, akamũforce gũtwara mwana ũcio cukuru. Maũndũ merĩ: kũrĩ ciana ciĩtĩkagĩra cigathiĩ cigathoma, na ciarĩkia gũthoma, mũthenya wa graduation akahũrĩra mũciari akamwĩra, "Nĩ tũthiĩ ũka graduate nyamũ ĩrĩa wanjĩrire ngeke, nĩndĩrekire, ndĩrarĩkirie, nĩ tũthiĩ ũgeke atĩa?" Koguo ndaramĩiyũkia thĩinĩ wake. Na harĩ arĩa maregaga cukuru, akauga, "Niĩ ona ndikwenda, niĩ ndĩrenda gũthoma ũhoro wa gũtangatha, gũtuĩka mũndũ wa media. We ũranjĩra thiĩ ngeke ũndũ ũngĩ, niĩ ndikwenda, reke ndũre gũkũ mũciĩ." Na nĩ ũrakora nginya andũ mena mĩaka mĩingĩ nĩ matũrĩte mũciĩ, tondũ nĩ aregire ũrĩa mũciari ekaga atĩa. Na mũndũ ũcio tũkambia society tũkambia kũmũ-judge in a different way. Koguo hena contribution ya harĩa influence ya aciari aitũ rĩrĩa tũreka atĩa, tũrageria kuoya course iria tũgũthoma. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga gũcokia kĩũria kĩu, nĩ wega, the most successful employment kana employment ĩrĩa very successful nĩ ĩrĩa mũndũ areka na passion na wendi wa ngoro, ũgakoragwo atĩ ũũ nĩguo nyendete gwĩka, ndĩrenda gũtuĩka mũrĩmi wa ngũkũ, na ndĩrenda gũthoma ũhoro wa ngũkũ, na ĩyo nĩyo ndĩrenda, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agatuĩka failure, tondũ nĩ arĩraga, "Niĩ nĩ ndekire atĩa? Niĩ ndacagũrire ũndũ ũyũ ndĩrenda." Ũrĩa ũrenda gũtuĩka mechanic, reke atuĩke. Ũrĩa ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, nĩ sawa, reke atuĩke. No thaa ici, tondũ nĩ wabocire mwana gũthiĩ gwĩka ũndagĩtarĩ rĩ, ũkoraga mũndũ ũcio na kĩrathi kĩu ndathiaga, no kĩgeranio nĩ ekaga. Na thikũ ici kũhĩtũka kĩgeranio ti ũndũ mũnene. Nĩ ũgũkora nginya mandagĩtarĩ macio thĩinĩ wa nĩ monire wĩra kana nĩ metheirwo wĩra, gũkĩhakanwo makĩoya mawĩra, no results iria twĩ nacio thĩinĩ wa workplace igakorwo Nĩ very poor, tondũ mũndũ ũcio ndekire ũndũ ũcio tondũ nĩ endaga, nĩ gũbocwo ekire atĩa. Koguo thĩna ũyũ nĩ wĩna ripple effect, kana nĩ thĩna ũra multiply nginya maũndũ-inĩ mangĩ maybe tũtakũhota nginya kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na corruption ikagĩa, tondũ we wĩ mũciari ndũrenda gũcamba atĩ ndakũrie ũthiĩ ũgeke kothi ĩno. Koguo egũkua na mwana ũcio athiĩ ahakane, mwana ũcio aingĩre kũndũ kwa wĩra. Na nokĩo our senior haha, bwana James, arauga atĩrĩrĩ, twĩna mũrutani cukuru, no wamũrora rĩ, ndahana mũrutani. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio harĩa ũngĩtuĩria kĩhumo harĩa rĩ, ndekire ũrĩa we endete. Ũndũ ũngĩtũma okĩre rũcinĩ eyũkĩrie atarĩ na aramu athiĩ wĩra, tondũ we nĩ gũbocwo ekire atĩa? Abocirwo. Na thĩna ũcio twĩnaguo mũnene mũno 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 mũno. Na kũrĩ nginya andũ mokaga interview moke magwe, tondũ methagĩrwo wĩra nĩ aciari. Ũgathiĩ kũndũ kũna, nĩ ndĩraria na manager, mũndũ ũcio agoka ekĩrĩte Crocs, ngwĩcia nĩ tũkwĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa wĩ haha, agoka ekĩrĩte gĩkobia kĩho, karigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ no interview oka, no we rĩ, intention yake ona ti kũhĩtũka, arenda athiĩ ere nyina, rĩu we rĩ, kana Nĩ ithe, thiire we kũrĩa rĩ, ũranjĩrĩte. We nĩ wanjĩrire ene gũtirĩ mawĩra. Koguo rĩ, passion, no nginya tũgerie kũnacha passion iria cina ciana citũ. Okorwo nĩ gũtuma mwana arenda gũtuma rĩ, nĩ agũrĩrwo macini ya gũtuma arĩ mũnini, ambĩrĩrie. Na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhe mũndũ mbeca, na gũtirĩ mbeca cia DJ, kana mbeca cia mũndũ wa kũdansi, kana mbeca cia ndagĩtarĩ, kana mbeca cia footballer. Ciothe nĩ mbeca cia gũtũma tume thĩna-inĩ, tondũ thĩna nĩguo twĩ naguo. Thank you, bwana Kongo. Ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa mena responsibility nene mũno ya kũhanda mbegũ thĩinĩ wa ciana ici ũgĩcirera kuma harĩa ũnini-inĩ wacio kana igĩthoma. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũhagĩkaga nĩgetha mũgĩthomithie twana tũtũ kuma tũrĩ o tũnini rĩ, kana gaka gakũre gakĩmenyaga, wa mbere niĩ no hũthĩre taranda yakwa gũkorwo ngĩhe wĩra, kana ona ingĩthiĩ gwetha wĩra hihi nyone nĩ gwakwama mwena mũna, no ndĩrũmbũiye na kĩndũ kĩngĩ, kwa mũhiano kĩndũ ta ũrĩmi? Na ũrĩmi tugaga nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga witũ wa bũrũri wa Kenya. No tũtambie kana mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC wa gĩthomo nĩ ũteithĩtie kana nĩ ũrateithia gũkorwo ũkĩnina mamwe ma moritũ marĩa tũrĩ namo igũrũ rĩgiĩ wagi wa mawĩra? Okay, thank you once again. Nĩ ngweko maũndũ merĩ mario nĩ Macĩ na Mr. Njenga. No niĩ ngĩrora rĩ, no thiĩ deeper a bit, njuge mathĩna ma mamwe tũrarĩrĩria ũmũthĩ, ona marĩa mena ayuthi aitũ, nĩ societal, moimanĩte na society yo nyene. Tondũ ngũririkana rĩrĩ ngĩthoma 1960, twĩragwo population ya Kenya yarĩ andũ milioni 6. Ũngĩbara development ya population up to now, tũrathiĩ kũrora 60. Twaikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndereirwo gĩcagi, ngarĩithia, ngakama, ngacimba, ngenja ngwacĩ, ngakua maĩ, ngainũkia. No mwana wa ũmũthĩ rĩ, tũramũrerera kũ? Mataũni-inĩ. Ti mataũni-inĩ, ngoroba ya 4 kũrĩa igũrũ. Aka develop factor ya gwetwo nĩ mwana Njenga ya bata mũno ku agateng'era ku, na akiuma hau agĩthiĩ cukuru, ngari ĩmwetereire harĩa thĩ. Mwana ũcio agatuĩka kĩonje from the start, nĩ ũndũ wa society ũrĩa aikaire right now, tondũ gũtirĩ practice ya gũteng'era, ona gũtirĩ practice ya gũkua atĩ nĩ agatuĩka weightlifter. Opportunities nyingĩ twarĩ nacio itirĩ kuo. Number two, mawĩra, no ngũka harĩa ũranjũria, njuge mawĩra ona mekuo, na nĩ maingĩ mũno, no mekuo nĩ mawĩra matarĩ favorable kwĩ youth. Ndiũĩ kana Macĩ nĩ ekũbingana na niĩ kana ca. Nĩ egũtwĩra. Tondũ rĩrĩ, mawĩra kũrĩa icagi-inĩ tũrĩ rĩ, no wethe mũndũ wa gũkwenjera irima rĩa kũhanda irigũ age na age mĩeri 2. No hĩndĩ ĩyo barabara, tondũ niĩ thukuru yakwa ĩ rami-inĩ rĩ, nĩ ũrona o ayuthi marathiĩ matarĩ ũndũ mareka, no music ĩrathikĩrĩria. Ona ũngĩandĩka kĩbaũ hau barabara atĩ kwĩna wĩra, ndangĩingĩra equally ũrĩa bwana Njenga auga. Na ngeciria tũkĩmbũria ona society ĩno rĩ, ona wa yuthi rĩ, nĩ metĩkĩre kũigua atĩ rũrigi nĩ rwetagĩrĩria mũndũ mũkwa, nĩ ahutie kawĩra kau ga gũcimba, ona acimba hanini ũmũthĩ, rũciũ aracimba hanene nene, aheo kĩrĩa ekũheo gĩetereire. Kĩrĩa athomeire akorwo nĩ gĩkoneka to to nginya kĩoneke na ndikumĩre mĩndĩ, excuse me, ndikuga no nginya makona tondu mundu wa kurima kibarua umuthi tumuheaga ciringi 700 kuria ndi kungi ni ngurani no ni ndandikwo warimu mucara wakwa wari 600 mweri mweri. Ehe. Na njoke ndute igoti, koguo ndakinyagio ni 400 ma kĩndũ 45, but I was patient enough. Umuthi no ndie wega ingĩenda, no njikire nguo njega ingĩenda, ona no ngũre kaproti ingĩenda. This attitude atĩ ndegwĩka to ndathomeire iyo wa wana youth we aitu matige. Number 3, mĩcara ĩrĩa tũramahe, of course mũndũ aruma college ya aruma university ena degree ya warimu, no mũcara ũrĩa wamũkuĩtĩra rĩ ũkona akũrora na in fact mayoka interview rĩ wamũria ciũria rĩ ona kana tarĩa kũria ciũria nĩ ambagĩrĩra mũcara nĩ wambia cigana mambagĩrĩria hau tondũ niĩ ndĩkĩrĩ nao. I got 9 of them in my school. Rĩu ũkarigwo mũndũ mũgũtwara kinya kũ angĩkorwo tũkwambĩrĩria mũcara rĩ no ti wĩra nĩ ũrĩkũ rĩ no tũrĩkinyania handũ tũrĩ agree. Njuge ũhoro wa mwana nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wanjũria no nĩ ndaigua no nginya njangĩre handũ hau tondũ mũcara nĩ mĩnini na tũtirĩ mahe mĩnene gũkĩra ũguo tondũ nayo thirikari rĩ ona ndĩretĩkĩria tũmahe mĩnene tondũ ĩtũnyanyacire yatũnyanyasa yatũnyanyasa magoti twaima national government tũgathiĩ nginya county government. Igoti rĩa gwitũ rĩu tũraumire ciringi 30,000 tũratwarwo 63,000 ũgathiĩ raini ũguo na magoti na mahũthĩro marĩa mangĩ ma wĩra ũcio ũrutaga. However, niĩ ndĩciragia mĩaka ĩrĩa ndutĩte wĩra wa warimu, I can proudly say ndĩna graduate bũrũri ũyũ makĩria ma 600 amwe me arĩa mahĩtũkĩire moko-inĩ maku. Graduate mũndũ ũhĩtũkĩire moko makwa. Ehe. Njangĩire population nĩ nene mũno ya employment in Kenya. Ndĩna andũ wa World Bank thomithĩtie, ndĩna college ona taũni ĩno ya Nairobi ona gũkũ kwanyu ndĩona mũrutwo gũkũ. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ no amũgaidire harĩa ũngĩahotire wĩ mwarimũ. Nĩ woire mwana ũyũ ũgĩtua nĩ mwana waku ti mwana wa mũciari, ũkĩmũrera kuma harĩa kĩambĩrĩria chekechea, usifanye hivi usifanye hivi, hii ni nzuri hii ni mbaya, ũgakũria mwana ũcio atĩ ũkĩmũrekereria athiĩ secondary watwara mwana already ũrenda kũ form attitude ena opinion na mwarimu Mr. Kungu aiguaga ũũ ti wega ũũ nĩ wega ũũ ti wega ũũ nĩ wega, na agĩthiĩ secondary nĩ hinya mũno ũkaigua mwana waroka ena thĩna tondũ athiaga ena foundation. Rĩu koguo hakwa no njugire I have done my job thoroughly well. As a result, blessings. Asante, thank you mũno Nyambura. Nĩ tũgũkorwo tũgĩũka harĩ kahinda gatarĩ haraya. Wĩciragie kana imaginaga mũcara wa magana uga magana maigana 600 Matano. 500 mau ma Jomo a whole month 500 shillings. No kwa ihinda rĩrĩ tabe tutware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyite na mwandĩki witũ mohoro ũgĩtwo Wacuka wa Kĩarie nĩ yanĩirie na andũ ethĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩu igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Reke tũthikĩrĩrie uge wao. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi hariba haha ni Ngong'u gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo no ta ũrĩa ũrona haha thutha wakwa harĩ na mawĩra marathiĩ na mbere ĩndĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩ haha nĩ arĩa marokire haha magĩtegera kana hihi nĩ mekuona gĩa gwa kũmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Na tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na wagi wa mĩeke ya mawĩra tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe ao na nĩ megũtũtarĩria hihi wonere wa mĩeke ya mawĩra gũkũ ũkoretwo ũhana atĩa. Ũgũtwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre mawĩra thaa ici nĩ maroneka. Okay. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John wa Werũ na ndĩ mũruti wa wĩra rĩmba-inĩ ĩno ya Ngong'u. Ndiraga na ũhoro wa supply cia material na mwena wa transport, na thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo mũno nĩ kwaga mawĩra tondũ ta rĩu ona ũngĩrora ũrĩa tũikarĩte haha no nginya ũngĩrora ũrĩa parking icio tũpakĩte ngari ici citũ nĩ kuonania gũtirĩ na wĩra ũrathiĩ na mbere. Twecirĩtie thirikari yoka yatĩrĩra mawĩra maya ma affordable housing Andũ aroka rĩtaga gũkũ Ngong'u rĩa nyũmba cirakwa nĩ tũkũheo mawĩra, no twekorire gũtirĩ kĩndũ tuonaga onakĩ. Tũkagĩra rũcinĩ mũndũ agatinda haha wetereire Ngai waku kũhe kĩrĩa ũkũrĩa na wone gĩa kũinũkĩria ciana, maya mangĩ twetagĩrĩra Ngai. Koguo gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra, andũ matirĩ mawĩra, tũikarĩte haha tũtarĩ na ũndũ tũreka, twetagĩrĩra o Ngai oke rũcinĩ. Ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũkorwo ũkoretwo ũkĩmũtwara atĩa? Na ngwĩciria ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ĩtũmĩte maũndũ makorwo marĩ thĩ guo nginya kĩwĩra, tondũ indo nĩ ikoretwo cina goro mũno. Ũrĩa andũ magũraga thimiti, cuma cia mwako, ningĩ nginya ona mbeca kwaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka kũgũra mĩgũnda gũkũ, maka invest na mĩgũnda gũkũ, ũhoro ũcio wothe nĩ wakinyire mũico. Biacara icio ciothe nĩ ciakuire, biacara ĩgĩthiĩ igũrũ, material cigĩthiĩ igũrũ, thimiti, cuma, maũndũ ta macio mothe. Rĩu maũndũ makinya hau rĩ, wĩra ũgakorwo wĩ thĩ, andũ matiraka, andũ matiragũra, rĩu tũikaraga twetereire o Ngai oke. Tũkũhoya Ngai aringe kĩama, tondũ harĩa tũkinyĩte bũrũri ũyũ nĩ ũritũhire. Na nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ na nĩ egũtũtarĩria hihi nĩ atĩa ũũ thirikari ĩngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Ũkwanja na rĩtwa rĩaku? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Chege, ndĩ mũikari wa gũkũ kwa ihinda iraihu, no kĩrĩa ingĩhoya thirikari ĩgerie kũhingũra mĩeke ya mawĩra na ĩtũrekererie ongorwo nĩ gwaka nyũmba twake na marori ma tondũ thaa ici nĩ makomete. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ kanjũ gũkorwo ĩgĩtũthumbũra na kila handũ hothe hena kanjũ. Wĩ bridge nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mwena-inĩ ũyũ wa sector wathiĩ gũkua mũrigo ĩgatũgia, kũu no twende thirikari ĩrore mĩena ĩyo na ĩcoke ĩtwethere opportunity cia mawĩra. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera. Ngũcokia mwaro mwena wa studio na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengiũ mũno Wacuka wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo. Na harĩ kaũndũ ndona andũ arĩa andĩkĩtwo mohoro kũrĩa matũra-inĩ maranĩirie nao othe marauga thirikari nĩ ĩture mĩeke ya mawĩra. Tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra kana kwanjĩrĩria maũndũ onao mangĩkorwo hihi makĩona mbeca kuma na ndeto ĩyo. Nyambura, andũ ethĩ na kaũndũ kau nĩ kagwetwo nĩ athuri arĩa twĩ nao studio, attitude yao na wĩra ĩkoragwo ĩhana atĩa? Tondũ nĩ njiguĩte andũ anini a rika rĩa Gen Z makiuga matingĩhota gũikara wobici kwa ihinda rĩa mathaa 8. Mũndũ aingĩre thaa 3 akoma 11 thinacara, gũgĩkinya thaa 8 nĩ anogire, nĩ arenda kũinũka. Attitude yao ĩkoragwo ĩhana atĩa na ĩkoragwo ĩhana ũguo nĩkĩ? Na ti othe mahana ũguo, nĩ gĩcunjĩ kĩao. Ona nini, okay, nĩ ndaigua ũhoro wa attitude na nĩ ngwenda kuga nĩ ma, no o ta ũguo wauga ti yuthi othe. Koguo ona ũkĩrutanithia wĩra na yuthi ũkaririkana ti othe mena thĩna wa attitude. Na ũndũ ũkoniĩ attitude, o ũguo bwana James auga, it's a societal problem, na nĩ ĩra affect yuthi mũno to an extent nginya andũ magĩgeria gũtũhe wĩra nĩ mara rĩmwe no manoge mone mwana ũyũ oka nĩ akũhota kũruta wĩra kĩwango kĩrĩa ndĩrenda. Toguo ũrauga andũ amwe nĩ maremagwo gũikara obici kuma thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. No again ti yuthi othe, koguo nĩ ngwamba kuga ũguo. And then I think the other part nĩ ũhoro ũcio bwana James akwarĩtie earlier wa mĩcara. To be honest, we are living in a very, very difficult economic times. Na kwanza nĩ ngũkĩenda kwarĩria employers. Ta niĩ ngĩanjia wĩra he handũ ndonete kũruta internship na matirakũrĩha, no ũgatara nĩ ũkwenda gũkinya wĩra, nĩ ũkwenda kũrĩa ranji, nĩ ũkwenda kwĩgũrĩra tũmaguta. Koguo ona tũkiugaga yuthi nĩ tũrarega wĩra tondũ wa mĩcara ĩ, mũgatũteithia ona ithuĩ tũkahota gwĩkũria, tondũ ona ithuĩ nĩ tũrenda gũkinya kũrĩa mũgĩkinyĩte, na tũkĩng'ang'anaga na tũkĩanjagia mawĩra maitũ, ona ithuĩ ona inyuĩ mũgatũ support getha tũgĩkũre hamwe. Koguo I think from an attitude perspective hau niho ngwendaga kũnyitĩra. Na nĩ wauga kĩndũ kĩngĩ ũkoniĩ gũcaria wĩra ta ayuthi na gwĩthondekera mawĩra. And I think to the youth nĩ nyendaga kuga there are so many ways gũkinya handũ. Ike ngĩheana example, gwitũ nyumĩte Kiambu na kaingĩ ngeraira njĩra ya Waiyaki Way. Ingĩgera Waiyaki ngore nĩ hahingwo, nĩ nguga ndigũkinya mũciĩ sa nĩ ngũgera Thika Road, no njoke ngerere Red Hill, no ngerere Gĩthũngũri. At the end of the day nĩ ngũkinya mũciĩ. Koguo ta young people, at the end of the day nĩ tũrenda gũthondeka mbeca, nĩ tũrenda gwĩkũria. There are so many ways to get there. No ũcarie wĩra, no ũkũrie biashara yaku, no ũrutanie wĩra na mũndũ ũngĩ ta rĩu ta bwana James, ũmũrekeke njũke ngũteithie na ideas as a young person. Nĩ twĩ maũndũ ma technology, ũke wĩre andũ aya ike tũmũteithie, tũmuonie ũrĩa tũgũthondeka maũndũ getha tũgĩthondeke mbeca hamwe. So that's what I'll say. Ũhoro wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kana technology, tondũ ta rĩu kwa mũhiano mĩaka ya 50, 60 tũtiarĩ na kĩndũ ta AI, for example. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũhutĩtie ũrĩa wĩra ũkoretwo ũkĩrutwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũndũ ũcio ũhutĩtie opportunities cia mawĩra na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie mũno wa ũndũ ũkoniĩ mawĩra, tondũ ta rĩu nginya nĩ tũrahota kũruta mawĩra ma mũrĩmo no tũkarutĩra nyũmba, tondũ twĩna laptops, nĩ tũrahota gũkĩruta wĩra across the world na tũkahota gũthondeka mbeca o mũndũ aikarĩire gĩtĩ nyũmba-inĩ. On the other hand, nĩ ũrateithia wĩra ũgatiga gũkorwo wĩ wĩra mũritũ. Ta rĩu tene tũkĩenda gwĩka mathabu twakanyaga kanyaga kamacini karĩa ketagwo atĩa, calculator. Calculator. Yeah. No rĩu kwĩna software wa input data, ĩgakũrehera mathabu maku mothe na ĩgateithia ona kũ make sure nĩ tũraruta wĩra na ihenya na njĩra ĩrateithia biacara citũ. Koguo ngwĩciria, I think the other thing tũkwenda gwĩka ta andũ arĩa tũra employ andũ nĩ kũ make sure nĩ tũra embrace technology within our companies, within our organization, kũmũteithia inyuĩ gũthondeka mbeca no kũteithia nginya andũ aya anini getha makaigua engaged. Tondũ okorwo nĩ matindaga thimũ-inĩ na nĩ moĩ maũndũ makoniĩ technology, koguo rĩu wa embrace technology wĩra-inĩ waku, nĩ ũkũmateithia mahote gũkĩruta wĩra na wĩra wagĩrĩire. Yeah. Bwana Njega, ũhoro wĩgiĩ technology ũcio nĩ ũndũ tũtangĩ ignore kana tũtue ndũrahanĩka. Kwa mũhiano thikũ ici rĩu AI nĩ yũkĩte na nĩ ĩcenjetie maũndũ maingĩ mũno. Harĩ riboti ĩrĩa ya kũrutwo nĩ rũhonge rũĩkaine ta World Economic Forum, na rũhonge rũrũ rwaugire atĩ mĩaka ĩgũka tũgĩkinya mwaka wa 2030, makĩria ya mawĩra 90,000, 90,000, nĩ megũkorwo makĩũra kana magĩcenjia kumana na mĩtambo ya kĩrĩu kana AI. Nĩkĩ andĩkani na andĩkwo mangĩka nĩgetha mĩena ĩrĩ ĩkorwo ĩkĩhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu? Kĩũria kĩega mũno, bwana Mũriũki. Ũma nĩ atĩ technology nĩ yũkĩte na ti hĩndĩ yambĩrĩria, na ũrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte, technology ĩrathiĩ ĩdevelopĩte. Rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo AI kana artificial intelligence, na technology ũrĩa ĩroka he mawĩra ĩracenjia mararutagwo nĩ andũ, especially ta rĩu manual jobs. Ũgakora technology kana automation, maũndũ marekagwo kana mawĩra mararutagwo nĩ andũ rĩu mararutwo nĩ macini kana nĩ robots kana nĩ system icio cia AI. Tũtingĩhota kũrigĩrĩria technology na tũtingĩhota kũmĩbinga. Ta rĩu wanona kũndũ kambuni-inĩ cia mĩgũnda ya macani makiuga, "Ĩ nyamũ ici irokire gũtua macani gũkũ, tũtigũcienda." Ũma nĩ atĩ technology yoka rĩ, no nginya tũmĩ embrace ta bũrũri, tondũ technology yoka nĩ ĩcokaga nĩ yeheragia mawĩra mamwe na nĩ creataga mawĩra mangĩ. Ta rĩu ũguo maciararia haha atĩ kwĩ mawĩra mararutĩrwo online, online jobs. Ta rĩu thikũ ici ũngĩthiĩ nyũmba nyingĩ mũno, maburati maya me gũkũ, andũ mena tũ studio, mũndũ ena ka laptop gake hau ũguo na nĩ araruta wĩra wake na nĩ araũruta wega na nĩ arahota kũ deliver results, na mawĩra mamwe na ti ma gũkũ Kenya. Nĩ tũkwendwo ta bũrũri, ta employers kana andĩkani, ona ithuĩ tũrore tũngĩhota gũtapa atĩa thĩinĩ wa technology. Thaa ici kwĩna challenge nene mũno, by the way, ya ũhoro wa wandĩkani, cost of employment kana cost of employing people. Na employer wĩ haha, bwana James, nĩ ekuga nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Thirikari ĩgoka ĩkarehe maũndũ matararĩ ho, ũgakoraga atĩ budget yaku ya mĩcara nĩ yongerereka tondũ hena levy ĩtararĩ ho kana he igoti ĩtararĩ ho rĩa mũruti wa wĩra nĩ rĩongerereka. Na rĩu rĩ, opportunity ĩrĩa ĩho ya andĩkani nĩ rĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota gũgĩcenjia onokorwo nĩ tũkũ reduce cost ĩno rĩ, tũhote ku outsource mawĩra maya. Thikũ ici kwĩna maũndũ maretwo remote working, working from home, na nĩ twathomithirio nĩ COVID atĩ he mawĩra mangĩrutĩrwo mũciĩ, mũndũ aikarĩte mũciĩ. Mũcara ũyũ waikorwo ndũraigana rĩ, ndũkĩmũnyihĩria nginya cost ya gũgĩũka wĩra. Mawĩra maya rĩ, to nginya mũndũ oke aikare Nairobi, tondũ Nairobi nyũmba cina goro, no ũrutĩrwo nĩ mũndũ wĩ Rumuruti, nyũmba ararĩha ciringi 3,000. Koguo reke tũ embrace technology na twĩyũrie atĩrĩ, thĩinĩ wa mawĩra maya maitũ rĩ, okorwo nĩ department imwe rĩ, he department ũngĩhota ku outsource marutwo nĩ andũ mena kũu, tũcaini nyamũ ciĩtagwo service level agreements, atĩ mawĩra maya no marutwo. No tu no no tu no twikirwo mawira maitu okorwo ni ma accounts kana department iria ingĩ marutirwo na kũu, cost itũ ĩikũrũke na nĩguo tũhote gũ survive, tondũ twaga gwĩka ũguo, mwene kambuni araikara eka mathabu akona nĩ negative, nĩ negative, nĩ negative. Aruti a wĩra nao maroka makaiga tuongerere mũcara. Masi nĩ arauga mũcara ũyũ nĩ mũnini mũno, ararigwo Kenya nĩ atĩa mũndũ asurvive na 500 mĩaka ĩyo. No rĩrĩ, maybe indo ciakĩrĩra ithi hĩndĩ no tigũkiuga ũguo. How can we reduce our cost nĩguo tũhote gũ survive? Haha rĩ, nĩ ũhoro wa gũ survive thĩinĩ wa employment. Asante sana, thengi muno Njenga. Tukaba tuikirie hanini no tuguthi guikiria hari mundu urauga haha, mieke ya mawĩra nĩ gũkorwo ĩkĩhutio mũno nĩ mĩtambo ya kĩrĩu, ona gũtuĩka ona mĩtambo ya kĩrĩu nĩ kũbatara gĩthomo nĩgetha andũ makorwo makĩmenya ũrĩa ĩikaire. Ngatho cia mwanya, thengi mũno. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria, twamba tũikĩre ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hi na hi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Amarĩtwa njĩtagwo Steven Macharia wa Mwangi. Ndamenyire Maridadi Motors through TV na mũrata wakwa akĩnjĩra ũhoro wayo. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ o kuo na ngĩigithia na Maridadi Motors. Ndaigithia ngĩkora mena kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi. Ngai akĩndeithia ngĩhotanĩra ngari ĩno mũrona haha. Kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o kũgũra ngari, kũigithia kana kuongerera savings ciaku na Maridadi Investment Cooperative, kana ũingĩre Maridadi Sacco kana wongerere kĩrĩa ũigithĩtie. Nĩkĩ wetereire? Kahinda nĩ gaka. Kũmenya makĩria tũcerere Kiambu Road, Ridgeways. Maridadi Motors, home of great SUVs. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti Ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩtwacokereria tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na kũnyitana nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, tuone kana tũgũkorwo tũkĩona kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũtũgũmĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No to bũrũri wa Kenya, nĩ mabũrũri-inĩ mangĩ matiganĩte na mũno makĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. No mbere ya tũthiĩte na mbere, twambe tũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Wacuka Joel Kimani arĩ kũrĩa mwena wa Molo. Wacuka akĩaria nĩtũkwaranĩria nake hau kabere. Joel Kimani arĩ kũrĩa mwena wa Molo atũmenyithie uge wa andũ ethĩ na arĩa makoretwo magĩetha mĩeke ya mwanya na nginya arĩa marĩ mawĩra-inĩ matiganĩte kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Molo. Muriuki wa Mucoki, na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra. Na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ tondũ kaingĩ rĩrĩa kwĩna ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra nĩo makoragwo magĩkĩhutio na njĩra nene. Ũgĩkĩanjia na marĩtwa maku, korwo ũgĩtwĩra hihi ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ ũrona ta kũrĩ na mawĩra na mbeũ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũraigua thirikari nĩ ĩkĩte ũndũ nĩgetha mũgakorwo mwĩna mawĩra? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Jemo, mũikari wa Moro. Ũhoro wa mawĩra bũrũri ũyũ gũtirĩ biũ biũ, tondũ ũrakora nginya mũndũ kĩrĩa athiĩ gũthomera cukuru ũgakora tikĩo ũroka gwĩka nĩgetha maica maku mathonge na mbere. Mwena ũngĩ ũgakora arĩa andũ aingĩ arĩa me mathukuru ma college, ma university nĩ aingĩ, nĩ makiri ma student, no marĩkia kuma na gũkũ magakora gũtirĩ mawĩra. Ngĩaranĩria na mũmbeũ njĩthĩ ũngĩ, ũkĩanjia na marĩtwa maku, we nĩ ũrona ta bũrũri-inĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra na inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, we wĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩ na wĩra na nĩ ũraigua nĩ ma bũrũri nĩ mwega, ona mwathoma nĩ mũrauma mũkona mawĩra? Ha marĩtwa makwa nĩ Faustus Michael Ndenyele, mũikari wa Moro, mwana yuthi, na ngwenda kwaria na Gĩthwaĩri nĩgetha ndute point wega. Hapo ukosefu wa kazi ni janga kubwa ambalo linatuaffect sisi kama vijana saa wengi ambao tumemaliza mashule, kwa sababu unaona tunatumia pesa nyingi, wazazi wanatu support, tunasoma, lakini baada ya kumaliza masomo tunajipata kwamba hatuna makazi. For example, kama mahali kama sasa mahali tuko hapa Molo, wanayouth wengi hawana kazi, wengi wanapotelea kwa kazi ya pikipiki, wengi wako na depression na wengi wanaenda up kutumia dawa za kulevya na sana sana chang'aa. So ukiangalia kama serikali kama uwezo wao kutupatia, sioni kama kuna usaidizi wameweza kutupatia. Sababu ukiangalia kwa mfano wamama wanajengewa soko, wanaenda kwa soko zao. Ukiangalia baba zetu wazee hawa wamejipanga kivyao, wako na biashara zao. Sisi vijana tunaachwa hivyo, tunabaki tukiwa tunakaa kama orphans, hatuna mtu mwenye anatujali. Na ukiangalia sasa, tukiangalia kwa mfano sisi tunajulikana wakati wa uchaguzi tu, sisi ndio tunapatikana wakati wa uchaguzi, lakini kwa sasa sisi tuna kimtu ajitafutia mahali anaweza. Ukienda sekta pikipiki unakuta umefinyika na mambo yako, unalipa insurance nini, county government, hiyo yote huwezi weza. So unakuta kila mtu anapotelea kila mahali anaendako. Ukiangalia kwa mfano mtaa huu wa Molo, unaona hiyo effect ya wana youth kutokosa kazi ilikuwa, ukiangalia kama 207 kwa world map, Molo imeiguzwa sana na post election, kwa sababu vijana wengi walikuwa wamekosa kazi. So kwa sababu ukosefu wa kazi wanapatikana sana na wanaweza unakuta wameweza wanatumika vibaya, kwa sababu mtu hata ukipatiwa pesa kidogo kivipi unafanya ile, utaki kujua kitu unafanya ni mzuri ama ni mbaya, wewe provided unapata tu kenye unapata, okay. Ambao sidhani kama serikali inatuangalia hapo. Asante sana. Nĩ ngatho, mwĩroreri wa Inoro TV. Ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Moro, na nĩ magĩkiuga matirona thirikari ta ĩrũmbũĩtie wega mbeũ njĩthĩ na gũgĩthondeka mĩeke ya mawĩra, na magakĩenda ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩkĩrorwo. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, gũcokia mwaro kũrĩ we studio. Mũrĩũki wa Mũcoki, thiĩ na mbere na tabarĩra ya Uge Waku. Kuma gũkũ mwena wa Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno, Joel Kimani, nĩ gũtũmenyithia uge wa andũ ethĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩu kĩa Molo. Tũgĩcokereria gũkũ studio na mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ, Mr Kũng'ũ, no igua ũrĩa andũ acio ethĩ mararia gĩcigo-inĩ kĩu. Ti mahĩtia ndĩramaruta, nĩ uge wao, nĩ kwĩyaria mareyaria, no othe marauga ũrĩa thirikari ĩmatiganĩirie, koguo othe metereire thirikari. Na harĩ kaũndũ ka kwaga gũcenjia mwĩcirĩrie harĩ mĩeke ya mawĩra gakoragwo gakĩaga, na gatihutĩtie andũ ethĩ tu, nĩ nginya aya angĩ arĩa maumĩte mĩaka ya gũkorwo marĩ andũ ethĩ kana marĩ youth. We hĩndĩ ya COVID, rĩrĩa mũrimũ wa COVID wakinyire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mawĩra maingĩ mũno nĩ mahutirio, nginya wĩra wa andĩki wa mohoro nĩ wahutirio na gĩkĩro kĩnene mũno. Tũtarĩrie ũrĩa wekire nĩgetha ũhote gũ survive thĩinĩ wa wĩra ũcio, tondũ kũrĩ biacara nyingĩ ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ciakuire, tondũ rĩrĩa biacara nyingĩ ciahingirwo itiahotire gũkorwo ikĩhota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ thutha ũcio. Thank you once again. Nigetha njuke karũgano-inĩ rĩ, harĩ ũndũ wa gweta wa bata mũno, anga nĩwe tũngĩũria kĩũria kĩu, atĩ mũndũ ti kĩũga ona ti maumbile, mũndũ nĩ mwĩcirĩrie. Philosophy ĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ principal wa cukuru yakwa. Njuga atĩ mũndũ nĩ mwĩcirĩrie. Njoke very quickly gwetha karũgano katatonya, njĩre Mercy mũrata na mũndũ mwĩthĩ, andĩkani twĩna thĩna, tondũ Mercy nĩarenda tũmũhe mũcara mũnene na ndarĩ wiki. Mercy, ngwĩre, no ũkorwo kwĩ mahĩtia makĩria ona mũno, kaba gũkũima wĩra handũ ha gũkũhe kĩndũ itangĩhota kũmiti. Mĩcara ĩra control nĩ what comes to the business. Hau nĩ ndora njoke njĩre andũ ethĩ atĩrĩrĩ, tondũ no ciana citũ na nĩ arĩa maitũ na arĩa angĩ rĩ, nĩ metĩkĩre gũkũria hau menyitĩrĩra, tondũ mũcara mũnene no ũriuma hau hakũra, atangĩkorwo ũkĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ mũhaini atĩ arenda kwĩyubaina kũnufaika we mwenye. No mũndũ ta mũciari taniĩ na mũndũ ya na my age, no nyende mũno kũgayana kĩrĩa kĩroneka biacara-inĩ na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao, tondũ nĩ ndĩ mũruti wĩra kuo. Na njuge reke mbeũ njĩthĩ arĩa mona kamweke mateithie biacara ĩyo marĩ noguo mareka, na gatagatĩ-inĩ kau noho marĩteithĩria. 2019 2020 nĩguo COVID yatũringire Kenya, na ndarĩ na cukuru, na cukuru ena ciana 200 na kĩndũ 18 ũguo. No o ndokĩra kĩroko, ndoimaga nyũmba tondũ iganĩtie na cukuru, ngathiĩ ngathiũrũrũka irathi. And a time came after about a week or so, ngĩona cia nyũmba icio ciambĩrĩria kwaria naniĩ that we are here, what can you do with us? Rĩu ciana nĩ Ciana nĩ ciathire. Nĩ igiririo. Rĩu nĩ gĩthomo nĩ irathi kĩrũgamire. They are empty. Ũgathiĩ ũgacũthĩrĩria teaching aids iria ikũrĩa thĩinĩ, imwe icoretwo ng'ombe, iria ingĩ icoretwo ngũkũ, iria ingĩ icoretwo kĩrĩa kĩngĩ. Na hĩndĩ ĩmwe idea ĩgĩũka. COVID tũrerwo nĩ psychiatrists atĩ no ĩthiĩ kinya mĩaka 4 ĩtarĩ yathira, gwĩkoneka njanjo. And I approached my head teacher, ngĩmwĩra niĩ ndĩreciria nĩ tũkũiga ngũkũ kũndũ gũkũ. Akĩnjĩra nayo COVID yathira tũgeka atĩa? I approached my secretary, na nĩ arakwendia ũguo, akoiga atĩrĩrĩ, akĩnjĩra nacio ciana ciacoka tũgathakĩra kũ? 2 weeks ndĩmathaithaga. Koguo rĩu hakiri ciakwa nacio itiarĩanire, makĩrega tũige ngũkũ na makĩrega tũrĩme kĩharo. No mũthenya ũmwe ndagĩrire itinga, ngĩambũra kĩharo gĩothe, ngĩcoka ngĩ approach Eldoret, ngĩtia njui. Circumstantially ndekorire finally ndĩna ngũkũ irathi 8. Ngĩmera rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, we head teacher ũgũthiĩ mũgũnda, you are in charge of irrigation, tũkĩhanda mboga itahanaga. My secretary, we nawe ũrore ngũkũ ici, iheo ndawa ikũrio, and eventually all of us arĩa twandĩkĩtwo roka, nobody went home. We are occupied, head teacher, deputy and everybody. But I remember hĩndĩ ĩrĩa president then Uhuru aririe ũhoro wa ngũkũ icio, atũheire opportunity ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa thĩ, tondũ everybody came from all over Kenya kuona the reality. Andũ makiuma Britain, makiuma Spain, makiuma all over the world, makĩgwaroka. Tũkĩkoroga nayo kagũthira rĩ, nĩgetha ndigatũre ho rĩ, nĩ ũndũ wa the idea, ciana cia multiply to 503. Gũtirĩ mũndũ twabutire wĩra, nĩ tuonire gĩa kũrĩa, na amwe makĩacquire skills cia kũrĩithia ngũkũ, rĩu mararĩithia. Arĩa angĩ makĩona practicability atĩ kĩndũ gĩtarĩ ho no gĩkĩrwo ho na gĩtuĩke ũteithio. Ayuthi mecirie macenjie mwĩcirĩrie. Thank you. Asante Bwana Njenga. Tukioerera kuma hau harĩ ũrĩa Mr. Kung'u agweta rĩ, nĩkĩ andũ ethĩ, na haha to andũ ethĩ tu, nĩ nginya arĩa matarĩ andũ ethĩ, nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha tũtige gũkorwo na mwĩcirĩrie rigid atĩ Mũrĩki wa Mũcoki nĩ mwandĩki wa mohoro, hatarĩ na wandĩki wa mohoro gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka, tondũ tiga nĩ mwĩcirĩrie ũcio Mr. Kung'u atarĩria, biacara yake hihi nĩ ĩngĩaharaganire? Thank you mũno Bwana Mũriũki nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Nĩma nĩma nĩguo tũhote gũ survive na nĩguo tũhote kũhũrana na gũthiĩ na mbere, no nginya tũcenjie maũndũ marĩa mamwe ma marĩa tũreka kana marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ ũmũthĩ. Ũma nĩ atĩ thĩinĩ wa workplace, kana workplace nĩ kũrĩa andũ mararutĩra wĩra thĩinĩ wa makambuni na nginya thirikari-inĩ, twĩna andũ me very rigid ũhoro wa gũcenjia mindset. Ũgakora atĩ mũndũ arauga, niĩ nyandĩkĩtwo gũkũ ndĩ mũndũ wa kũhata, na ndũkagerie kũnjĩra thiĩ ngarĩmĩre mahũa, tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ kũhata. Ũngĩ nake akauga atĩ niĩ nyandĩkĩtwo gũkũ ndĩ mũndũ wa account assistant kana accountant, ndũkagerie kũhe wĩra ũngĩ. Now what is happening nĩ atĩ nĩ ta kũrega wĩra, no opportunity ĩrĩa yũkaga na kĩndũ gĩtagwo job expansion kana kũgĩa na skill ĩngĩ ũtarĩ, mũndũ ũrĩa ũbenefitaga nĩ mũruti ũcio wa wĩra. No kaingĩ nĩ tuonaga tarĩ kambuni ĩreka atĩa, ũgakorwo we wĩ HR assistant kana wĩ HR officer, no tondũ nĩ werwo ona store no ũgerie gũteithĩrĩria rĩ kana kũrũgamĩrĩra rĩ, ũkauga, ĩhĩ, nĩkĩ kĩratũma ũnyongerere wĩra? Okorwo nĩ ũranyongerera wĩra rĩ, nyongerera mbeca. Now nĩ twaragia ũhoro wa experience, na mace nĩ ekwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ, mũratwĩra ũtirĩ na experience nĩkĩo mũtaratũhe wĩra. Kai experience yumaga kũ? Ũmũthĩ wĩ HR manager, no nĩ waheirwo nginya wĩra wa administration. Rũciũ nĩ ũkona wĩra wa administration, onokorwo ndwarĩhirwo wĩra ũcio ũngĩ warutaga, ndwarĩhirwo rĩ, no nĩ wagĩire na experience ĩrĩa nĩ free education. In fact, experience is in the workplace nĩ free education, nĩ free training. Koguo nĩ tũkwenda tũcenjie mindset ya na flexibility na tugerie gũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo multi skilled. Thaa ici gũkorwo wĩna skill wĩ mwe is very dangerous, atĩ we wĩ ndereba wa rori na tani boy, ona ndũngiuma na hau ũmũrorere ũmũtarithie mĩrigo ĩkĩrutwo na hau thĩinĩ wa hardware. We ũikaraga o harĩa ũguo, ũthikagĩria rwĩmbo hau na gata karahutia steering haha. Neke tũkorwo tũrĩ andũ maretĩkĩra gũkorwo twĩ multi skilled, tondũ mũthenya ũcio ũmwe rĩ, ũcio wĩra nĩ ũgwĩka atĩa, kana nginya nĩ ũkuona wĩra nja kana kambuni ĩngĩ, wĩra mwegega, no marakwĩra atĩrĩrĩ, tũrenda mũndũ ũyũ no ũgwĩka atĩa? Koguo haha ti atĩ tũgwĩka atĩa, haha no nyende kũ request, especially the young people, reke twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ multi skilled na reke twĩtũme, tujitume. Ona kũrĩa mũciĩ rĩ, reke mawĩra maya matigairwo aciari, nginya mũciĩ mũndũ ena mĩaka 20 kana 25 kana nginya 27 kana 30, no mũndũ ũcio tondũ ndarĩ arona wĩra ũrĩa athomeire. Ona ndangĩthiĩ kũhe ngũkũ maĩ amenye ngũkũ ĩheagwo ndawa ĩtagwo Newcastle kana vaccine ĩtagwo atĩa, ndĩkwenda kũmenya. Koguo rĩ, ithuĩ no ithuĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo undoing. So no nyende ku encourage andũ othe, reke tũthome. Number 2, gũthoma to gũthiĩ cukuru. Gũthoma nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa workplace, gũthoma nĩ ũgũthoma online. Thikũ ici kwĩna a lot of information thĩinĩ wa social media. There's a lot of information. Ũngĩenda gũthoma kũhũthĩra okorwo ũĩ kũhũthĩra Excel, thikũ ici ũrerwo ũhũthĩre nyamũ ciĩtagwo Google Sheets. Nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa Google Sheets, I mean thĩinĩ wa YouTube, no ũthome na ũhote gwĩka maũndũ macio. Reke twĩke kĩndũ gĩtagwo self training. Reke tũtige kũrirai na employer kana na mũciari. Let us also do self training nĩguo tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo multi skilling. Asante sana. Nĩ kũrora ngũroraga haha tũgĩũka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mercy. Mwaka wa 2015 rĩ, 2015, he mwanake wĩtagwo Julius Yego nĩ ahotanire thahabu kana gold thutha wake gũikia itimũ mita 92.7. Julius Yego nĩ ataragĩria karũgano gake akiuga training yake athire YouTube, hau niho athomeire kũnyita itimũ, ũrĩa kũrĩikia, toguo Bwana Njenga aratarĩria. Na ona wathiĩ gwetha mawĩra thikũ ici, ta rĩu ona ũngĩũka gũkũ hihi ũrenda gũtuĩka mwandĩki wa mohoro, mũno mũno ona mbere ya ũrĩtie ũrathomeire kũrĩ, ũraigĩrwo footage hau kana video kerwo ta cinyitithanie tuone ũrĩa ũkũnyitithania. Koguo skills ciĩna bata, nĩ irathiĩ ciĩkĩrĩirwo mũno gũkĩra nginya gĩthomo. Hihi kwa mawoni maku nĩkĩ andũ ethĩ mangĩka nĩgetha mahĩmbĩrio na ũingĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa ĩngĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩthomithia na makĩacquire new skills? Ngwenda kuga ũrĩa Bwana John auga, mĩaka ĩno ta youth, I think ũrĩa tũkwenda gwĩka nĩ gwĩtũma, na ũgwĩtũma na ũguo ũrauga gũthiĩ YouTube, ũgerie gwĩkũria skills ciaku, ũgerie gwĩkũria kũigua stories cia andũ angĩ. Ta rĩu okorwo wĩ wonaga ũcio Yego agĩikia itimũ na nawe nĩ ũrenda kũmenya, waigua karũgano gake nĩ gagũkũ motivate kũmenya ũrĩa nawe ũngĩhota gwĩka mũthako ũcio nake areka. Na tiga YouTube, kwĩna platform ingĩ nyingĩ. Ona rĩmwe nĩ gũkoragwo na talks ĩrĩa ũgũthiĩ na ũkũrĩha mbeca nini, ũthiĩ wĩigue mũndũ akĩheana karũgano kana wĩigue ũrĩa araria kũhoro wĩra, ũigue ũrĩa araria ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrenda kũingĩrĩra. Na wakĩigua ũrĩa araria, nawe nĩ ũkũmenya harĩa wagĩrĩirwo gũcenjia getha ũkĩhote kũgĩa skills iria cigũgũteithia kũgĩa wĩra ũcio. So nĩ ngwenda gũkĩarĩria youth ndimere ĩkei twĩtũme, ĩkei twĩtũme. Na ũrĩa njugire kabere-inĩ, there are so many ways gũkinya harĩa tũrenda gũkinya. Koguo ĩke tũgerie juu chini, tũrute wĩra biũ na tũthome getha, tondũ tiga ũcio ũrathomera cukuru, nĩ ũkwenda the practical part, na practical part ĩyo nĩyo ĩgũgũteithia kuona wĩra. Na nĩ andũ aingĩ ũiguaga mathomeire ũna, no eventually ũgekora, tuge wathomeire HR, no eventually ũkĩmenya maũndũ ma ngari na rĩu ũreka wĩra wa ngari. Koguo let's think in a big picture kind of way, tũtige kuona o kacira kamwe. Yeah. Nĩkĩ andũ aya ethĩ mangĩka nĩgetha meturĩre mĩeke ya mawĩra? Andũ arĩa othe maranĩria na andĩki aitũ mohoro kuma kũrĩa matũra-inĩ marauga twetereire thirikari, thirikari ndĩtũturĩire mĩeke ya mawĩra. Harĩ ũmwe waigua gweta atumia nĩ maheagwo thoko, athuri nao makaheo mĩeke ya kũigithia, ithuĩ nĩ ithuĩ atige nja. Nĩkĩo mangĩka nĩgetha methere solution o ene? I think ũndũ wa mbere tũngĩka nĩ nyendaga kuga andũ nĩ indo. Koguo find mentors, find networks, tiga gũikara nyũmba, uma warie na andũ, nĩ ũkũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na o hau nĩ ũkũmenya nĩkĩ wagĩrĩirwo gwĩka getha ũkĩhote gũthiĩ ka the next step. I think ũndũ wa mbere nĩ kuga ĩke twanjie harĩa tũrĩ, ĩka kawĩra karĩa ke haha ũmũthĩ, rũciũ ĩka kau kangĩ, and eventually nĩ ũgekora handũ na nĩ ũkona why yarĩ bata ũgerere haha getha ũkinye harĩa wakĩendaga gũkinya. And I think lastly, nĩ ngwenda kuga believe in yourself. At the end of the day, believe in yourself, tondũ watua itua na wamenya Ngai nĩ agũgũteithia gũkinya harĩa ũrenda gũgĩkinya, it's going to be easier, tondũ rĩu nĩ ũramenya wĩna direction ya kũrĩa ũrathiĩ. So believe in yourself. Na ĩkĩi tũrute wĩra. Yeah. Asante sana. Bwana Kongo, nĩ ngũririkana ningĩthoma nĩ gwakoragwo na andũ mathiĩte university, hihi ona nĩ monete mawĩra mũno makĩria arĩa twetaga old boys, magacoka cukuru-inĩ iria mathomeire nĩgetha makonia arutwo na makera arutwo, niĩ ndarĩ gũkũ, ndathomeire gũkũ, ndakomeire itanda icio mwakomeire, na haha nĩho nginyĩte. Programu ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere macukuru-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro ũcio ũcenjetie na njĩra ĩtarĩ ĩtatũ, tondũ thikũ ici ti andũ othe marona mawĩra kumana na kĩrĩa mathomeire. Harĩ mũndũ ũrarĩkia, akarĩkia kothi, hihi akanjia agatuĩka mũthekania nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na akona umithio kumana na ndeto ĩyo kana kumana na ũhoro ũcio. Thank you. Ndeto icio ciakoragwo irĩ njega mũno na to gũcera. Niĩ nĩ njũĩ andũ macokaga cukuru, makarora kũrĩa thukuru yao yakinyire, makarora nĩkĩ mangĩka beta nĩ ũndũ wa andũ arĩa nĩ ciana iria ikuo rĩu. Kĩũria kĩu nĩ very valid, tondũ mũthenya wa Tuesday last week nĩ ndarĩ na mũirĩtu wakwa ndathomithĩirie Roka, ũrutaga wĩra haha Zuzu Kenya. She came to pay a visit, went to class, na akiuma kĩrathi kĩu ciana itiendaga oime, tondũ amera hau mũikarĩte nĩho ndaikaraga, kĩrathi gĩkĩ mũrĩ nĩkĩo ndarĩ, na rĩu nĩ gĩthaka mũno tondũ kinya kĩndĩ kĩhake rangi na hĩndĩ ĩyo gĩtiarĩ. But nĩ ndekire ona nona nona na maũndũ matatũ nĩ agwetire: working hard, having a vision and obedience kana discipline. Na andĩ ũndũ ũcio nĩ mũnini mũno, na akorwo nĩ wĩkagwo, wĩkagwo thukuru nini mũno, tondũ ta gwakwa mũndũ ũrĩa nyonaga agĩũka mũno nĩ mwanake watuĩkire batha ũkoragwo Rome. Nĩwe oima Rome no nginya akinya Kenya ũguo, oke na kĩndũ kuma Rome arehe cukuru yake, acoke ahoe rũtha arie na ciana. Njuge ũndũ ũyũ no promote meciria ma ayuthi na njĩra nene mũno. Matikonage mũndũ na thuti mageciria aciarirwo ena thuti. Andũ othe maciaragwo njaga, na to a large extent thuti ĩrĩa mũndũ ĩkĩraga ĩkoragwo ĩrĩ choice yake na kĩo gĩake. O ta ũrĩa tũkiugaga atĩrĩrĩ, kũmbwo no kĩũmbwo nĩ Ngai ĩ, no volume ya mwĩra waku ĩ nĩ kũrĩ mĩhango yaku ũrĩa ĩigana, ũrĩa ĩkĩigana. Njuge ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, korwo andũ arĩa othe twanakorwo tũthomeire mathukuru fulani. Ta niĩ nĩ njũĩ ndanakorwo ngĩthiĩ kũrĩa ndathomagĩra secondary, ngĩtuĩka board member, na sometimes nĩ ũndũ wa rĩngĩ ona principal kũigua ta araigua guoya, ta aragwĩtigĩra rĩ, wamwĩra niĩ gũkũ rĩ, ona nĩ gũ-suppose ũra-sponsor, ndiarĩ gatũ, ona ndoka itarĩ iratũ, agakorwo akona kũrĩa maybe ngari ĩrĩa woka nayo, agetigĩra, akoraga rĩciria rĩu. Tũkene na ndagĩtarĩ ũngĩ ũkoragwo hathĩka, nĩ tũthiĩ kũrĩa twathomagĩra, no ũkona ũndũ ũcio nĩ warario again. Koguo nĩ two-way traffic. No ũkore principal nake maybe areretwo gĩthemba kĩrĩa tũtarĩrio, ndarĩ thĩna we, no ithuĩ twarĩ na thĩna. Koguo that way can be of great help. Nĩ njũĩ ta rĩu niĩ mwene, either in my school kana outside, ndingĩaga ciana 60, 70 thomithĩtie personally, tondũ ndĩ maciaro ma gũthomithio, ndĩ maciaro ma gũteithio nĩ mũndũ, na niĩ nĩ njĩraga kũhe society nĩgetha nyume hau, tondũ iga is a very good idea if it can be embraced by every school, kũrĩa Macokia athomagĩra, kũrĩa Njenga athomagĩra, kũrĩa Maci athomagĩra, tũcoke kuo tũheane ga tip ga harĩa nginya tũkinyĩtie, no matter how small. Ta rĩu gũkũ kwanyu mũrĩ a very good example, gũkũ kwanyu no ndikũmĩkĩmũgweta. Njoke njuge anake aitũ rĩ, nĩ maririkane acio maroiga atĩ ũhoro wa thirikari, akorwo nĩ acereirwo, nĩ acereirwo. Na mũndũ acererwo rĩ, kana ahĩtia njĩra rĩ, to gũthiĩ na mbere kũũra, nĩ ũcoke harĩa ũrĩire, you restart. Karĩki kamwe nĩ kararagĩria ndutura kĩrimũ, no nginya agerie gũthoma kaũndũ kangĩ, na macoke maririkane the ability, the hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa teamwork. Handũ ha kũreragĩra harĩa wĩ wiki, Ũkai hamwe mwĩ ayuthi a itũra allocation, mwikare thĩ, mwĩte mũthuri tondũ nĩ expert, mwĩre ta mũthikĩrĩriei mathaa 2. Arĩkia gũthiĩ mwĩyũranie atĩrĩrĩ, ndeto icio ciothe twerwo nĩ expert rĩ, nĩ ruti irĩkũ tũrabĩtie tũrĩ aingĩ, nĩ atĩa twerwo tũngĩka, mwethe rĩu njĩra ya kwambĩrĩria. Na oro ũcio ũmaheire lecture ĩyo rĩ, nĩ ekũmera ta approach this organization, that organization, that personality, na nĩ mekuona ũndũ wa gwĩka. But selfishness no nginya mbethenge. Hard work got to be there, discipline at most. Asante, thank you muno. Tuthiĩte na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkunderi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na twamba twĩkĩre gũkinya hau tũkinyĩte nĩgetha tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria marĩa megũgũkinyĩra ona ciahanda thaa 7 cia mĩaraho, thutha wa ndũmĩrĩri cigana ona cia wonjoria tũcokererie. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ta ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mawakiri na ateteri ihoto gũtetia kwaga gũkinyio igoti-inĩ kwa Rose Njeri. Gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ Milimani, borithi matarĩ uniform makĩhithũkĩra maabitha a thirikari ya Natembeya. Watho wa arĩa marĩ mawathe kũgathĩrĩrio rĩrĩ ceceni ya ciana cirĩ na autism ĩhingũrĩtwo na nyuki. Bwana President alikuja hapa Ongata Rongai kufungua barabara ya Masai Lodge. Ilitengenezwa kilomita ngapi? Akasema baada ya mwaka moja barabara za 65 kilometers zitakuwa zimeisha. County Commissioner kifanya report, kumbusha rais hizo barabara bado hazijaisha. Hiyo ni siasa. Rais mwenyewe akasema atapanga mambo ya sewerage, na baada ya mwaka moja maji ya kutoka Ndaka in 4 months, and it was 2022 November, tutakuwa tunakunywa maji ya Ndakaini. Aicungwa na atongoria angĩ gũtetera thirikari kũgoyo agĩtetia ciĩranĩro ciayo. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ihũa Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra star 811 star 404 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti Ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity, ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, nakuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, nakuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ĩtwacokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. He mũthuri wĩ haha twandĩkĩra ndũmĩrĩri arauga ĩtagwo Ndĩritũ, arauga arerete ciana ciake na matharũ na nyeni, no arauga rĩrĩa mwanake wake arĩkirie cukuru akĩmwĩra mateithanie kũrĩma macio, augire we nĩ egũthiĩ gwetha wĩra Nairobi handũ ha kũrĩma matharũ kũrĩa matũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ya kuma mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ. Bwana Njenga, ũrĩ ta mũthũrimi wa andũ arĩa makoragwo magĩetha mĩeke ya mawĩra gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana HR, harĩ ũndũ ũhutĩtie na ũhutĩtie private sector na nginya thirikari cia kaunti na thirikari nene, andũ gũkorwo makĩenda kũgĩa mĩeke ĩno ya mawĩra no matikinyanĩirie, ũndũ ũrĩa ũrehaga thĩna wa ghost workers kana aruti wĩra a maigĩrĩra. Mũndũ ũcio rĩmwe nĩ ũrehagwo nginya nĩ arĩa maratabania ungumania, mũndũ agathiĩ akahakana nĩ ũkũgwetete kaũndũ kau. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩhutia ũtonga wa bũrũri na ũkĩhinyĩrĩria arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta mawĩra macio na njĩra ĩtarĩ atĩ. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria tũbataire kũrania na gũcokia, tondũ kwaria ma nĩ ũhoro wa ruo mũno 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 ũkorwo tũraria ũhoro wa unemployment kana tũraria ũhoro wa kwaga mawĩra, no he thĩinĩ wa kambuni kana thĩinĩ wa thirikari kũndũ kwĩna marĩtwa ma aruti a wĩra maybe 1,000, no 200 nĩ acio maretwo ghost workers, na hena andũ 200 me mũciĩ mabataire gũkorwo manyitĩrĩire mawĩra macio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya marehagwo of course nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo lack of integrity. Ũgakorwo he mũnene handũ kana hena manager handũ, he mũndũ ũhetwo gĩtĩ gĩa ũtongoria handũ, na agathondeka atĩ mũcara wa andũ aya 200 tũkwandĩka marĩtwa fake, na nĩo metagwo ghost workers. Ghost worker ti mũndũ wĩho, nĩ ghost. Ndiũĩ ghost na gĩkũyũ nĩ kĩ. Nĩ rĩera. Nĩ rĩera. Wothe gwĩciria ũhoro wa ghost tarĩ mũndũ kĩndũ gĩtaroneka kana mũndũ wĩna kamũting'o e handũ tondũ nĩ rĩera. No rĩrĩ, mĩcara ya andũ aya me haha 200 rĩ, no okorwo nĩ 500,000 kana nĩ 100 kana nĩ kĩrĩ, mĩcara ĩyo ĩracoka ĩgathiĩ harĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ arĩa maratunya andũ arĩa mabataire gũkorwo marĩ makĩheo wĩra. Ũhoro ũcio ũratũ affect atĩa? Tũgũtũra tugaga atĩ gũtirĩ mawĩra, no ma budget ya kambuni kana budget ya bũrũri nĩ yandĩkĩte andũ, no mbeca icio irathiĩ gũteithia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ. Ũcio nĩ ũhoro, nĩ criminal, is a criminal offense. Gũkorwo atĩ he mũndũ ũreka maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo ona tũkĩaragia ũhoro wa unemployment, kwĩna opportunities, kwĩna itĩ cikarĩirwo nĩ ghost workers, na thirikari nĩ kwenda ĩthũrime, ona county government cikwenda ithũrime, ona private companies, tondũ thĩna ũyũ by the way ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari peke yake, thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ nginya wa private companies. Ũgakoraga atĩ he mũndũ head of department handũ na ena kalist kangĩ gake, no mbeca icio cia caino cithiaga kũrĩ account yake kana kũrĩ andũ erĩ. So that is the first opportunity. He kĩndũ gĩtagwo low hanging fruits. Twambe tũrore rĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa unemployment rĩ, hihi kwĩ marĩtwa mandĩkĩtwo handũ matarĩ ho? Hena andũ mararia mũcara matabatĩire gũkorwo makĩrĩa nĩguo aya me mũciĩ tũrauga matirĩ na wĩra rĩ mambe maikarĩre itĩ irĩkũ itĩ icio. Tũkĩaragia ũhoro wa job creation rĩ, already kwĩna job created no irarĩo nĩ mũndũ ũmwe. Those are ta rĩu ira nĩ ndĩraiguire ũhoro wa chairperson wa ngwĩciria nĩ council of governors akĩaria ũhoro wa kwĩna andũ Mũthomi Njũkĩ. Mũthomi Njũkĩ akĩaria ũhoro wa andũ 8,700 nĩo mandĩkĩtwo, no thĩinĩ wa rekondi ciao nĩ marona andũ 5,000, ngiri cingĩ ithatũ ciĩkũ. Kwĩna andũ me mũciĩ icagi-inĩ mena stress, amwe nginya nĩ mathire maũndũ-inĩ ma drug abuse, tondũ rĩu nĩ marigirwo nĩ atĩa. No he mũndũ ũtarĩ mũtugo, mũndũ mũgima ũrarĩa mbeca cia yuthi acio me mũciĩ, andũ acio magwĩkwo atĩa? Nĩ maũndũ meruo mũno mũndũ akĩaria, na nĩ maũndũ mekwendwo marorwo na njĩra nene mũno. O ndeto-inĩ cia ghost workers, ũgakorwo atĩ he mũthuri ũranjũririe atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, kaĩ kũmenyana gwatuĩkire qualification? Kaĩ kũmenyana gwatuĩkire qualification? Angĩkorwo nĩ gwagĩtuĩkire rĩ, mũndũ ũrĩa ũrakĩmenywo rĩ ndakĩheanage certificate ya qualification nĩguo twagĩetha mawĩra tũgagĩthiaga na certificate tukauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ndĩmũĩ he wĩra. Tondũ thikũ ici na nĩma especially mawĩra mamwe macio ma thirikari na kũndũ kũngĩ, ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ no nginya mũndũ akorwo nĩ aramenya mũndũ, ũhoro ũcio nĩ ũndũ ũratura andũ na nĩ ũndũ mũru mũno, na ũkoraga atĩ mũndũ ũcio ũretherwo wĩra tondũ nĩ oaine is not a performer. Performer e mũciĩ. Koguo tũraya andũ tũkamekĩra thĩinĩ wa workforce, magacoka makoraga kambuni ciene tondũ they are not performers, matirĩ na qualifications ona behavioral attributes cia gũkorwo mũndũ ũcio atĩ no agĩe na punctuality, no okĩre tene, nĩ ekwenda wĩra ũcio na aũrute aũmenyereire. Andũ acio matirĩ naguo tondũ rĩrĩ wĩra ũyũ nĩ gũbocwo ndabocirwo. So effect ya integrity thĩinĩ wa wandĩkani nĩ ĩrarehe mathĩna maingĩ mũno, ona kũrĩ andũ mara commit suicide, young people. Ũgakora mũndũ nĩ aranogirie arauga rĩu niĩ nĩ ndanoga, na ndaririkana andũ mokire graduation yakwa na mbathi ciumĩte kũnakũ, njoke nyinũke after mwaka ũmwe moragie mũndũ ũyũ, mũndũ ũtarĩ na wĩra nĩ ekũmenyeka, mũndũ ũyũ nĩ aracaba. Ũria atĩrĩrĩ, nama nama andũ mathomithirie gĩcagi kĩgima magĩcoka makĩrũrũka na magĩũka ngĩka graduation na mwaka nĩ wathira na ndirĩ wĩra, gũikara atĩa? Koguo hena thĩna mũnene mũno wa meciria. Nĩ tũkuona ndeto cia ũhoro wa meciria, ũhoro wa stress, ona andũ nĩ marehitha thĩinĩ wa society. Mũndũ akauga niĩ ndikwamba kũinũka, andũ mekũnyona atĩa? Nona so hena thĩna, thĩna ũyũ nĩ mũnene gũkĩra kũiya andũ mbia. Nĩ tũra affect andũ na njĩra nene mũno mũno mũno, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy Nyambura, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mũthia. Harĩ ũndũ mũndũ ũgwĩtwo Kũng'ũ na Njenga nĩ akũhutĩtie ũhoro ũcio agwetire, ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe. Harĩ thimũ ya Gĩkũyũ yugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na andũ ethĩ ona rĩrĩa manyitana na thirikari nĩrĩo ĩhotaga gũkorwo ĩgĩteithia andũ ethĩ marĩ ikundi. Nĩ andũ ethĩ nĩ makoragwo na unity ĩyo kana ũnyitani ũcio? Tũkĩrĩkia, andũ ethĩ nĩ twendete gũkorwo tũrĩ hamwe, nĩ twendete gũka hamwe ona tũkĩgerera mathĩna maya ma wĩra, nĩ twendete gũka kwaria, tũgakĩra na ndũkamake, ndona kamwenye haha nĩ gũgwĩtĩra. So there's unity amongst the youth, and I think it's something we also need to continue building so that tũgakĩhota gwĩka ona rĩmwe no mwanjie biashara mũrĩ hamwe. Nĩ namba nĩ citeithagia, no mwate ona gũteithia government yone ũrĩa ĩngĩtũteithia tũrĩ hamwe gũkĩra ĩrĩ mũndũ ũmwe. Koguo yes, there is importance for unity amongst the youth. Rĩrĩa mwanyitana kana rĩrĩa andũ ethĩ makorwo makĩnyitana, na ngwĩciria harĩ gĩkundi mũkoragwo nakĩo gĩa kwarĩrĩria kana kũ discuss moritũ matiganĩte marĩa marahutia andũ ethĩ, kũrĩ andũ mwa approachaga kana nĩ national government, county government kana nginya investors, ithuĩ twĩna idea ĩno no mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gwĩkũria? Ya ta dina on Sunday nĩ twanyitanĩte a youth a kũrĩa ngĩikaraga, na tũgĩta a few men moke magĩtwarĩrie matũtare ũhoro wa wĩra, ũhoro wa maica, so nĩ tũkaga hamwe na tũkageria kũrehe andũ ta seniors aya ũmũthĩ ta ndi haha nĩ ndathoma maũndũ maingĩ o gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na inyuĩ. Koguo ona twĩ mĩciĩ-inĩ nĩ tũgeragia, ona rĩmwe hwaĩ-inĩ aciari makinya nĩ ũgũka ũkĩarie nao, magũtare, makwĩre ũrĩa mareciria, kĩrĩa monire ũmũthĩ, na nĩ gĩtũteithagia getha tũgakĩhota kũmenya what to do next. Koguo yes. Asante, thengiũ mũno bwana Kong'o. Tũkĩrĩkia, ndũmĩrĩri yaku ya mũthia nĩ ĩrĩkũ igũrũ rĩgiĩ arĩa maretha mĩeke ya mawĩra, arĩa maramandĩka, na hiyo na thirikari, tondũ wĩra wa thirikari nĩ gũ create environment njega nĩgetha mĩena ĩno yerĩ ĩhote gũkorwo ĩgĩkũra? Ndũmĩrĩri yakwa ya mũthia kũrĩ ayuthi nĩ atĩrĩrĩ, nĩ athomu, no question about it, na nĩ athomu wega. Ithuĩ no twatigithĩirie handũ fulani, no nĩ marĩkirie hau twatigithĩirie. Nĩ mahũthĩre gĩthomo kĩu kũmakinyithie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩririkanaga atĩrĩrĩ, ona gũthoma ũrĩa biacara fulani ciambĩrĩirie Kenya is something to borrow, tondũ ũngĩthoma andũ arĩa maybe manakorwo matongete Kenya ĩno, mambĩrĩirie very very cheaply, very very cheaply. Makambuni tũtangĩgweta haha mambĩrĩirie me kĩndũ kĩnini mũno, magakũra magakinya kũu makinyĩte. Some of them are multi-billionaire companies. Ayuthi nĩ matige kũrinda ũgĩ ũcio menaguo atĩ ũrevi-inĩ, frustrations cia kwĩĩkĩra, nĩ moimagare mecirie outside the box, and they use the knowledge they have acquired from the universities. Reke tuĩke akorwo gũtirĩ mawĩra, mena weothi wa tombo, na tondũ ndiũĩ kana ndĩna mweke ũngĩ. Ũyũ nĩguo wa mũthia. Wakwa wa mũthia rĩ, ngĩgeithie bamĩrĩ yakwa ĩrĩa kĩnjĩheire gacai kĩroko na yakĩnjĩra harĩa kĩratũ kĩrĩ ngĩũka gũkũ, magĩthĩ kĩoho mũndũ harĩa arĩ, na staff ĩrĩa ngĩtigĩire cukuru rĩ, Mũriũki ndũkĩreke ndĩmere atĩrĩrĩ, ngĩgĩkore kũrĩ o kwega, na aciari arĩa magĩthire rĩ, arĩa magĩthire makĩgĩa twana twa tũcũcũ rĩ, ona ndiamageithia tondũ matũmire roka ĩkinya hau yagĩkinyire, matirehe tũcũcũ, na niĩ ndĩ na hinya wa kũmatungata, na ndĩkie na mũthuri ũrĩa wathomithirie rĩrĩa itarĩ mũndũ wa kũnyita guoko, gĩthomo gĩakwa nĩ gĩa gũkomba, ndĩmũgwetera rĩtwa tondũ nĩ baba, tagwo Mr. Gathura na mũtumia wake Zipporah, makĩnjiga kwao, makĩndĩra harĩa ndatigarĩte kinya hau ndĩ. Asante. Mwana wa ndigwa agĩtuĩka mwana wa bũrũri. Asante, thengiũ mũno, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ. Hau nĩho tũgũkinya mũthia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra. Nĩ riboti ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ rũhonge rwa ndari Kenya National Bureau of Statistics na nginya rũhonge rwa wandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE kana Federation of Kenya Employers, magĩtarĩria ũrĩa mĩeke ya mawĩra ĩthiĩte ĩikũrũkĩte mũno mũno kumana na ũkunderu wa ũigithia thĩinĩ wa kambuni itiganĩte, kumana na ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũhotomete, ona gũtuĩka tũkĩrĩ na mwĩhoko, tondũ tũtangĩkorwo na mwĩhoko tũtingĩhota gũkorwo tũgĩũkĩra mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ageni arĩa tuma nao kende matambũre tũkĩrĩkia. Mase Nyambura Kĩbirũ nĩwe tũriganĩtie mwena wakwa wa ũmotho, ũrĩa tuma nake gatagatĩ mũndũ gwĩtwo John Njenga, nĩ mũtaaramu wa wandĩkani wa mawĩra, na mũthia mũndũ gwĩtwo James Kung'u wa Roka kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gĩa na mĩaraho mĩega, gũtiga moko-inĩ mega ma Ikuo wa Mboci thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mũrĩega Njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Mwigariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Igego rĩngĩgũthwo hau hau na riume woe ũrĩikie iria-inĩ ũteng'ere narĩo he ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ ũĩ ũhoro wa magego eke reimplantation. Ũngĩrora chemistry ya iria na fluids iria ciĩ kanua na kũu thĩinĩ kĩnini nĩ iratwarana maũndũ maingĩ mũno, koguo hau nĩho iria rĩacagũrĩirwo. Ũkore indo ta pH ciothe, mineral content na ndũ nĩ itũmaga igego rĩu rĩigue ta rĩrĩ o muoyo. Kũrĩ andũ marehokerwo mandĩkithie andũ mawĩra, makoya andũ ao, makoya andũ ao. Nĩ ũhoro wa mwĩyendo, nĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Corruption nĩ tuonaga nginya universities, kwĩ mũirĩtu ũthiaga akaheo akahĩtũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao, professor wake, mũndũ ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ, we ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara, nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho wakina ateteri ihoto gũtetia kwaga gũkinyio igoti-inĩ kwa Rose Njeri, gĩcanjama gũtumũka igoti-inĩ Milimani, borithi matarĩ uniform makĩhithũkĩra maabitha thirikari yanatembea, watho wa arĩa marĩ mawathe kũgathĩrĩrio rĩrĩ ceceni ya ciana cirĩ na autism ĩhingũrĩtwo na nyuki. Akasema baada ya mwaka mmoja barabara za 65 kilometers zitakuwa zimeisha. County Commissioner, ukifanya report kumbusha rais, hizo barabara bado hazijaisha. Hiyo ni siasa. Aicungwa na atongoria angĩ gũtetera thirikari Ngogoyo agĩtetia ciĩranĩro ciayo. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni Inoro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa itoka cia bũrũri. Ngona nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 7 na nikua wa mboci ndĩhandĩte haha cemba gũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo na gũtwandĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ no ũkorwo ũkĩgerera 22488 mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital onakuo wathiĩ no tũgũcemania kuo. Na rĩu tũkĩambĩrĩria marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo nĩwe Onesmus Ngogoyo nĩ arutĩte thirikari mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte meranĩire ciĩranĩro matangĩhota kũhingĩria mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ngogoyo onotete President William Ruto nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa eranĩire gĩa kũnyitithania barabara ya Maasai Lodge ĩrĩa ĩgereire matũũra matiganĩte mĩberethi ya maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa President eranĩire gũkinyanĩria gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Rĩu nĩorĩtie President Ruto gũkinyanĩria tabarĩra ici rĩrĩ atanyĩte gũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Bwana President alikuja hapa Ongata Rongai kufungua barabara ya Maasai Lodge. Ilitengenezwa kilomita ngapi? Akasema baada ya mwaka mmoja barabara za 65 kilometers zitakuwa zimeisha. County Commissioner, ukifanya report kumbusha rais, hizo barabara bado hazijaisha. Hiyo ni siasa. Rais mwenyewe alikuja pale tukifungua mabarabara, gavana mwenyewe ulikuwa, nyumba zinaitwa Serenity, tukamweleza hizi nyumba ni nyingi sana, na gavana mwenyewe you raised the case ya mambo ya sewerage ya Ongata Rongai kwamba tutakuwa na maji, lakini maji haya yatakuwa maji machafu. Rais mwenyewe akasema atapanga mambo ya sewerage, na baada ya mwaka mmoja maji ya kutoka Ndaka in 4 months, and it was 2022 November, tutakuwa tunakunywa maji ya Ndakaini. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ atĩ mũtungatĩri ũmwe wa kanitha wa bũrũri wa Tanzania ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kawe bũrũri-inĩ ũcio Josephat Gwajima nĩ akorete hatĩka-inĩ kumana na mũrũgamo wake wĩgiĩ ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio. Thirikari ya bũrũri ũcio rĩu nĩ ĩhingĩte kanitha wake ĩgĩtarĩria atĩ kana mahunjio make nĩ makwarahũra mũingĩ na thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Josephat Mathias Gwajima, mũhunjia na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kawe bũrũri-inĩ wa Tanzania, ndakoretwo akĩhithĩrĩra akĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio kũrĩ arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na thirikari. Lengo langu la kuongea ni kusema mimi sikubaliani na vitu hivyo 100%. Hivi vinaitwa vya kijinga, havifai kutajwa kwenye jamii ya Tanzania. Mĩario yake rĩu ĩgĩtũma agĩe na ngurutano na thirikari ya Tanzania, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ona kanitha wake wa Glory of Christ kũhingwo. Kanitha ũyũ ũhingĩtwo thirikari ĩkiuga mahunjio marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ mũhunjia ũyũ nĩ magũcogera mũingĩ. Gwajima ũrĩa ũthurĩtwo na kĩama kĩa CCM kĩrĩa kĩrathana bũrũri-inĩ wa Tanzania, oho akoretwo akĩendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri, akiuga rũhonge rũu nĩ rũkoretwo rũkĩhũthĩka kũnyamaria mũingĩ. Wakuu wa vyombo ili wafanye kazi zao kwa umahiri, wanatakiwa wasiondolewe kwenye kazi zao kwa mapenzi ya mwanasiasa aliyewaweka, ili wawe na uwezo wa kukataa baadhi ya mambo anayowaambia ikiwa wanalinda masilahi ya nchi. Maya mokete o rĩrĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania hamwe na Boniface Mwangi kuma Kenya matarĩirie ruo rũrĩa magereire moko-inĩ ma manyiti. Mpaka sasa umefika wakati tunaongelewa kwenye mitandao nchi yetu kama ni mahala pa hatari. Hii inaathiri mambo mengi sana. Kwanza inaathiri utalii wetu. Watu wanaanza kuona Tanzania si mahala salama, mtu unaweza kuchukuliwa kwenye hoteli na ukatupwa. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩ ngatho Gathoni Wanjihia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa DEP kana BAS nĩ gĩteteire ikinya rĩa President Ruto kũnyitanĩra na mwahũ wa mũng'ethanĩro wa ODM, ikinya rĩrĩa kana rĩagĩrĩtie wĩhokeku wa President kĩrĩma-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩu Kiraitu Mũrũngi arauga President ena kĩhoto gĩa kũnyitwo mbaru nĩ itarũ ciothe cia bũrũri nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ marĩ mothe. Makĩaria thutha wa gũtabania mũcemanio wa ambunge a kĩama kĩu mwena wa Meru, atongoria acio merĩte aikari a Mount Kenya mamenye mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩndũ o gĩothe gĩa kũhe mũingĩ, makĩũrio kũnyita thirikari mbaru nĩguo mamathe maũndũ marĩa merĩirwo handũ ha kũhenio na ũteti wa mũng'ethanĩro. I said 40% of Mount Kenya is in Meru. Why are we not considering the main stakeholders of the mountain? I said in a wedding, you don't eat the whole cake alone. Studio. Yeah. You wait for your piece, you are given, and you appreciate what you are given. But then you don't prevent the one who is giving the cake from giving to others. So the president has a right to share this cake and see other people in the lake, in the coast, and others, so long as he does not forget that we are also entitled to it here. Yes. From inception, the DEP committed to engaging constructively with the national government as a means of securing progress for our people. Our recent participation in high-level engagement with the national government yielded important pledges targeting key development needs in Meru. With no elections scheduled for 2025, this is a pivotal year for implementation, not politicking. We cannot afford to lose another 2.5 years. The DEP is in government to secure development gains for our people. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ mũthikabu mũnene wa diocese nene wa kanitha wa Catholic kũrĩa Nyĩrĩ nĩwe Anthony Mũheria nĩ orĩtie mũingĩ hamwe na thirikari gwĩkĩrĩra ihoto cia ciana iria cirĩ na mawathe. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mũciĩ wa ciana irĩ na mawathe wa autism wa Tumaini mwena wa Nanyuki, mũciĩ ũrĩa ũrigitaga ciana ici, Mũheria augĩte mĩciĩ-inĩ mĩingĩ bamĩrĩ itirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti makĩria wa ciana ici, nĩkĩo ceceni ĩyo yũkĩte kũmaũra mũrigo ũcio. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ aikari makiuga ciana nyingĩ iria irĩ na wathe ũcio itihotaga gũtungatwo nĩ andũ marĩ na kana andũ matarĩ na ũtaaramu ũcio na cigĩe na rĩera rĩega rĩa kana rĩa gũteithia gũkũra kwao. By name Tumaini St. Olak Autism Center, a place where we want to attend to children with this particular disability or difficulty living with autism, which is becoming very common in our country. We have seen so many families unable to handle what is happening to their children. In autism, it is not even a disability, it is a learning delay and deficiency that is compensated most times with great ability and skills in other areas. But if we do not catch these children early and give them the chance of learning by addressing in a very expert way the other ways of teaching that are not the usual ones, these children will remain at the zero or very low level. My son is autistic and ako na miaka 8 na nilijua alipokuwa na miaka 3. Hiyo ndio nilisikia hiyo jina kwa mara ya kwanza. Hii ni ugonjwa yenye huyu mtoto anahitaji therapy. So hizi therapies ni very expensive. Kwa mfano tunalipa 2000 for only 1 hour every week. So it has become very, very expensive. So with this center, we are grateful, first of all, to God, because of the financial burden imetuondolea. Number two, we know that what God intended these children to become, they will become. Nĩ ngatho mwĩroreri no tũgĩthiĩte na mbere na iria tũkĩrĩ nacio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte arĩ hamwe na wathe wa autism marĩ na mwĩhoko atĩ rĩu maya gũkorwo makĩona motungata ma ũrigitani mabacĩrĩre na matarĩ na marĩhi wona watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wa mwaka wa 2025 wa arĩa marĩ na mawathe wanjia kũruta wĩra. Watho ũyũ wathĩrĩirie maheagwo motungata ma ũrigiti hatarĩ marĩhi mathibitarĩ-inĩ mĩeke kũndũ gũtiganĩte gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Anyiti itemi makiuga nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũguni mũnene. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kambĩ ya kũrigita ciana iria cirĩ na wathe wa autism na kũmandĩkithia ceceni-inĩ ya Agape Special Center itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi Kiambu hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũndũ ũmwe na wandĩkithia wa ciana iria cirĩ na wathe wa autism, anyiti itemi maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ kumana na kũhĩtũkio kwa watho wa mwaka wa 2025 wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na mawathe nĩ megũkorwo makĩona motungata ma ũrigiti na njĩra hũthũ ta ũrĩa Nancy Njoroge mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa Agape Special Center aratarĩria. Koguo aciari rĩ kũringana na ũrĩa act ĩyo ĩhĩtũkĩtio andũ arĩa mena mawathe nĩ marĩteithagio mũno nĩ thirikari na ningĩ ithuĩ ta caregiver niĩ ndĩ ũmwe tondũ ngĩrĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism nĩ tũrĩteithĩkaga tondũ nĩ tũrekĩrĩrwo waiver na ciana citũ nacio thirikari nĩ ciroraga ĩkahota kũmenya ciana ici ingĩtũmĩrwo diapers na ndawa ta rĩu nĩ twĩtagĩrwo rĩmwe kise no twĩtagĩrwo o ũrĩa mũndũ tu wĩna certificate ĩyo. Francis Kariri ũrĩa nĩ abithaa kuma kanjũ ya andũ arĩa makoragwo na mawathe Kiambu akiuga atĩ watho ũyũ wanjia kũruta wĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩheagwo motungata ma ũrigiti matekũrĩha ta ũrĩa watho ũcio wathĩrĩire. Disability Act number 4 2025 ĩyo nĩyo act ĩrĩa twĩ nayo njerũ na act ĩyo rĩ nĩyo ĩrateithĩrĩria mũndũ wĩna wathe kũhota ku access tondũ nĩ yugĩte mũndũ ũcio wĩna wathe ena right ya ku access health services for free. Koguo act ĩyo yanjia kũruta wĩra andũ acio mena mawathe mekwanjia gũkorwo magĩkinyĩra ũrigitani na njĩra ya tũhũ na njĩra njega mũno. Aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe makiuga atĩ kuona motungata ma ũrigiti wa ciana icio rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ o amwe aingĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kĩmbeca. Twende kampu ta ici mostly igekagwo matũra-inĩ rĩngĩ ta maita merĩ harĩ mwaka ka o rĩrĩa mangĩhota gwĩka tondũ the more maroka kũrĩ andũ the more na ciana iraumĩra tondũ nĩ aciari aingĩ mena ciana na rĩngĩ mũciari ona ndamenyaga thĩna wa mwana wake nĩ ũrĩkũ. Gũkĩrĩ ũguo ataaramu maugĩte nĩ ũgwati mũnene mũciari gũthiĩ na mbere na kũiga mwana ũrĩ na wathe mũciĩ amwe athiaga na mbere na kwĩhĩrwo ithenya-inĩ rĩa kũmwethera ũteithio. Nyingĩ iria cigũkĩte ũmũthĩ rĩ nĩ ciana nene ti ciana nini na most of them rĩ riuma rita rĩao rĩa mbere gwĩkwo assessment agakĩonania hena thĩna Tondu riu mwana uyu aturite na muciari kuma e munini nginya gakinya miaka 8 9 na 10 na ndari athie gwikwo assessment kana urimaga mitugo ya mwana kana mitugo ya mundu wothe ari na autism na tukahota guka na kindu twitaga intervention, tugoka na njira ya mundu uyu ateithike. Angikorwo ni guthoma arathoma, tumenye agĩrĩirwo kũrutwo kĩ, agĩrĩirwo kũrutwo nũ na kũrĩ njĩra ĩrĩkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Rose Njeri ũrĩa ũkoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani kuma mũthenya wa aramithi hwaĩ-inĩ akĩringithanio na gũthondeka rũrenda rwa gũtetia mũingĩ kana rwa gũteithia mũingĩ gũtetia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ, rĩu nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani nĩ thutha wa kwaga gũtwarwo kuo, ũndũ ũrĩa ũgũtetio nĩ mawakiri. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio tũigue marĩa marathiĩ na mbere. Pointed out to me that this lady is innocent, and he outlined to me exactly what. As usual, Your Honor, I dropped whatever I was doing and rushed to Pangani Police. May I say, with respect, Your Honor, at Pangani Police Station, I made a very cooperative OCS and very cooperative deputy OCS. They made it very clear to me that there's nothing they can do for me because the lady had just been brought there by the DCI. And if I wanted them to essentially made in favor of. Kũu nĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere gũbuatĩrĩra ndeto ya Rose Njeri, no ũcio agagĩtwo wakiri John Kaminwa no ũrakĩgeria gũtarĩria na gũtetera mũndũ ũyũ gũgĩtwo Rose Njeri. Na tũkĩtigana na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra nyandandũku makĩria mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa aruti a wĩra honge-inĩ cia thũgũrĩ wa indo cia thirikari kana nĩyo procurement matikinyanĩirie ikĩro, na maya nĩ kũringana na rũhonge rwa gũthũrima maabitha honge-inĩ ici rwa Kenya Institute of Supplies Management. Kũringana na rũhonge rũrũ, ũthũrimi wao ministry-inĩ cia thirikari, thirikari-inĩ cia matũra o ũndũ ũmwe na honge kĩũmbe, gatagatĩ ka honge 109 iria mathũrimĩte, gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa maabitha a procurement thĩinĩ wa honge ici matikinyanĩirie ikĩro iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rũu. Mwena wa Naivasha kũrĩa rũhonge rũrũ rugĩte kana rugĩte na gĩikaro rugĩte nĩ rũranĩrĩra na honge cia ũcirithania nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathomithia kanjũ ya acirithania igũrũ rĩgiĩ kuoya makinya ma kũherithia na gũtoca faini arĩa manyitwo igoti-inĩ maunĩte watho wa rũhonge rũrũ. 566 supply chain practitioners have been audited in that sense, and about 43% have been found to be compliant when it comes to the registration and licensing requirements. A total of 42% are non-compliant, and we have therefore taken the necessary steps to ensure that we discharge our mandate in accordance with the law by making this information public and by encouraging those employers to ensure that these members who are working in the supply chain functions are duly registered and licensed as required by the law. E-procurement, or what we call e-government procurement, we call it EGP, is indeed an initiative of our parent ministry, the National Treasury, working very closely with KISM as the people who do the training and capacity building. They are actually, right now, they are doing what we call TOT rollout, but KISM is a very key partner in the training of supplies practitioners or procurement professionals in the rollout of EGP. So we are very much joined and very much in sync with the National Treasury in ensuring a seamless rollout of e-government procurement, because at the end of it, the greatest beneficiary of that procurement, which enhances transparency, openness, is actually procurement professional. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya macani gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ matũgĩrĩtie mathomo ma kothi cia moko makĩria kũgerera mathukuru marĩa marĩ matũũra-inĩ, makiuga ũndũ ũyũ ũkĩte gũteithia andũ ethĩ makĩria kũmaruta mũtondo-inĩ wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri kwa ihinda iraya. Anyiti itemi aya maugĩte nĩ mahotete kwandĩka ayuthi matiganĩte kambuni-inĩ 7 cia macani iria irĩ mwena ũyũ, na oho kũnyitanĩra na mathukuru maya makĩria hoka nĩ kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya ũtaaramu wa kĩrĩu, na oho kũmamenyithia mathenya marĩa marĩ ho gũkũ makĩũria ayuthi kũhĩmbĩria gĩthomo gĩkĩ. Policy, we are looking at one of the priority areas, which is collaborations and partnerships. We want to establish a framework that actually is able to, we are able to engage our industries in a more structured manner, so that we are able to, have our trainees train in industry and at the same time train in institutions. We are looking at how we can assist each other, how actually the industry can plug in to even look at simulations systems that we can use in institutions. So when the trainees are in the institutions, they are doing the theoretical part, the simulations, but when they go to the industry, they do more of the practicals, which is actually the real world of skill that we are looking at in this case here. For now, as a tea industry, we need to partner with the TVET institutions so that we can be able to assist in practical training, curriculum development, to develop a skilled workforce which is ready for the tea industry. Yes. It is very easy for the industry to identify the kind of person, who has adapted so well with their demands. So by sending students to learn in the industry setup, to have that experiential learning in the industry setup, the industry have found it so easy to identify the kind of people they wish to work with. And therefore, our students have found it so difficult to gain employment or to be retained for internship. Na tugitigana na riboti ĩyo nĩ atĩ nĩ kũrokire gũtuthũka gĩcanjama nja wa igoti rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa abithaa a borithi arĩa mekwĩhumbĩte nguo cia mũingĩ matarĩ na uniform ciao kwambĩrĩria kũhĩtana na gũikia ngono andũ 3 arĩa marerĩkana nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkire ndagĩka nini tu thutha wa igoti rĩa Milimani gwetha gwatha mwena wa thitango cira-inĩ wa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ũrekererie ũira ũrĩa wothe ũrĩ naguo kũrĩ wakiri wa gavana ũcio mbere ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ. Kate Muthoni ena ũhoro ũcio makĩria. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrokire gũtuthũka nja wa igoti rĩa Milimani rĩa kũmũrĩka macira ma ungumania rĩrĩa abithaa borithi arĩa matakwĩhumbĩte uniform ciao mambĩrĩirie kwĩtana na andũ marerĩkana nĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia arĩa magwĩkinyĩtie gũthikĩrĩria cira wa gavana wao. Mbere ya gĩcanjama gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ 3 maikio ngono, mũcirithania Zipporah Gĩchana agwathanĩte mwena wa thitango ũrekererie wĩira wothe ũrĩa ũrĩ naguo kũrĩ mawakiri a Natembeya mbere ya tarĩki 16 mweri ũyũ wa gatandatũ. Mũcirithania ũyũ athanĩte ũũ thutha wa mwena wa thitango gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kwaga kũrũmĩrĩra watho wa hau kabere wa igoti wa kũiga wĩra wothe ũrekereirio mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ. Those documents and statements ought to have been disclosed by now. This is regardless of their liberty to give such further disclosure as and when it may come into their possession as the matter goes on. I therefore direct the prosecution to comply with the orders of disclosure as were made by this court on or before the 16th of July, on or before the 16th of June 2025, when this matter is to be mentioned again. Mwena wa thitango kwendekithagia wongererwo ciumia 2 nĩguo kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya ũthuthuria ũndũ ũrĩa wakiri a Natembeya magĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka mareganĩte naguo makiuga ndwagĩrĩire gũthitanga mũndũ ũcoke gũcaragio wĩira thutha-inĩ. Gavana Natembeya ang'etheirwo nĩ thitango 3 iria nĩ kwĩgwatĩra indo cia mũingĩ mũgarũ na watho, kũrutithania wĩra na thirikari o hamwe na kũgunĩka na kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩtarĩ na ũtheri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukiuma Milimani nĩ atĩ atongoria na aikari a Ruiru nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu Gwĩtĩkĩra kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ wa Ruiru level 4 nginyagia gĩkĩro kĩa level 5. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Simon Kĩng'ara, maugĩte Ruiru nĩkuo kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, no arwaru macũngĩrĩirio gũtũmwo Thika, Gatũndũ, Kiambu kana Nairobi gwetha motungata ma gĩkĩro kĩa level 5. Maugĩte thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5 nĩ ũkaga na kĩguni kĩnene ona nginyagia kuma kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na ũguo he bata thibitarĩ ũyũ wa Ruiru wambatĩrio ikĩro. Gĩcigo kĩa Ruiru gĩkoragwo na aikari makĩria ma 600,000 kũringana na rũhonge rwa ndari riboti-inĩ cia mwaka wa 2019. Hospitali hii, na jambo moja tutajaribu kung'ang'ana na serikali kuu ni kuona hii hospitali hii imepandishwa ngazi na kutoka kitengo cha 4 mpaka kitengo cha 5, ukipenda level 5, ndio iweze kufaidika na ufadhili mwingi unafanyika hapa nchini, ukizingatia kuwa Ruiru ndio eneo bunge lililo na watu wengi, na vile vile hospitali inakuwa na watu wengi wale wanahudumiwa katika wodi zetu zote 8. Sana sana kile kinatakiwa kuwa hapa cha muhimu sana ni theater, kwa sababu ile theater iko hapa ni dogo. Tunafurahia tukisikia wagonjwa wetu wamesaidiwa, akija hapa akiwa hali mahututi amehudumiwa vizuri na amekubaliwa hata SHA ifanye kazi. Juu kuna wagonjwa wengine wanalazwa, wanamaliza matibabu, bado wamekwama huku juu ya kulipa hiyo bill. Lakini sasa social worker ikiingia kutakuwa shwa, mambo itakuwa nywe. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP nĩwe Martha Karua nĩ akũmithĩtie bũrũri wa Tanzania nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa mũingĩ hamwe na atongoria a bũrũri ũcio. Karua arauga wathani wa gĩthũri wa thirikari ya Tanzania rĩu ũratũngio nginya a Kenya, akĩenda ngwatanĩro cia kĩmabũrũri cimũrĩke bũrũri ũcio. Once hailed as a reformer, has now fully embraced a tyrannical playbook of her predecessor, with Tanzania's general elections beckoning in October this year. Her regime has accelerated its repression this year, banning Chadema, the main opposition party, detaining critics, weaponizing state security apparatus to harass, torture, and disappear citizens. In an audacious blow to multi-party democracy, Tanzania has disqualified the main opposition party, Chadema, as I have said, from participating in the elections. Its leader, Tundu Lissu, faces trumped-up treason charges for merely saying no reforms, no elections. That's the basis of the treason charge. He has been transferred between prisons, denied legal access, and barred from court at one stage, in flagrant violation of both Tanzanian law and international human rights law. The court later reversed itself, and on the 19th, there was an order to bring him to court. So we were all happy that we were going to finally see him in court when we were unceremoniously and arbitrarily arrested and detained and deported. Other Chadema leaders, such as the Vice Chair John Heche, John Munyika, the Secretary General, were arrested en route to the court hearings. That was in April, while in September 2024, a party official, Ali Kibao, was abducted in a bus by armed people and later turned up dead and dosed in acid. Over 80 politically motivated abductions have been documented in Tanzania since 2021, and over half the victims have never returned. They have been disappeared completely. Across the border in Uganda, the situation is no better. Opposition leader Dr. Kizza Besigye has been incarcerated since November 2024, when he was abducted from Kenya, together with his colleague Obed Lutare. They are similarly facing treason charges in Uganda. The leading opposition party in Uganda, Bobi Wine's NUP, National Unity Platform, has had its members repeatedly kidnapped and released after brutal torture. There is a growing list of Ugandan activists and opposition members subjected to harassment and enforced disappearances. Even here at home in Kenya, the signs of democratic decay are unmistakable. The abduction and torture of Boniface Mwangi, both here at home and now in Tanzania, speaks to the silent complicity of our security apparatus and the government. The growing number of cross-border crackdowns suggests a well-coordinated strategy by the three regimes, Kenya, Uganda, and Tanzania, to criminalize dissent through arbitrary arrests, detention, torture, in order to inculcate fear in the population. Just this Friday, Rose Jerry, a young Kenyan whose only act was to use technology to create a civic platform for public engagement on the 2025 finance bill, was arrested arbitrarily, detained, and her detention, she's appearing in court as we go on. I do not know whether they have finished, but I'm aware the court is on and my colleagues are there in solidarity. Her detention reflects shrinking space for civic innovation and democratic participation. Just imagine the irony that today was the start of the public participation on the 2025 finance bill. Yet, Rose Njeri was arrested because of providing space. Ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua akĩarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ, bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda. Na ndeto ta ĩyo noyo gũtũcokia kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa Rose Njeri nake akĩrĩ nĩgetha nakuo tũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. For an act or omission that at the time it was committed or omitted was not an offense in Kenya. That is the doctrine of the Nurem Crimen Sine Lege that was codified. That is to say, Your Honor, as I sum up, you have to interrogate this charge vis-a-vis the provisions of Section 16 of the Cybercrimes Act. When you go to Section 15, Your Honor, subsection 2, it will interpret for you what interference is contemplated. That Parliament makes this provision. For purposes of this section, interference is unauthorized if the person whose act causes the interference is not entitled to cause that interference. Remember, the suspect, Your Honor, is here because she has responded to a public invitation through the parliamentary website that obviously expects reactions from the members of parliament. Public, Your Honor. That is therefore to ask, can that be perceived to amount to the interference when Parliament has invited the members of the public to react to the finance bill? Number two, Your Honor, you look at subsection 2, paragraph 2. Does not have consent to interfere from a person who is so entitled. By the mere fact that a publication of the website was provided to the Kenyans, there is a prima facie presumption that there is unfettered and unexpressed consent from any member of public to send emails, be they massive emails, be they one email. Therefore, the question is, does the publication and the provision of those websites that our clients is deemed to have interfered amount to the consent by Parliament? Number two, finally, Your Honor, look at Section 57 of the Criminal Procedure Code. It gives you the power, Your Honor, to admit or to fail to admit a charge sheet. If a charge sheet does not square out in law, Your Honor, this court has the capacity under Section 57 of the CPC to fail to admit. And what will inform you whether or not it discloses an offense? The particulars contained therein. If our client was to be invited to respond to the invitation by the DPP, one, would she be sufficiently be informed to understand the cause of the offense that she's pleading to? Does it disclose an offense? Do the particulars disclose an offense sufficiently enough to inform our client whether to answer to a charge of guilty or to a plea of not guilty? Finally, Your Honor, this charge that has been brought before you must be read in the light of public policy, in view of what the country is currently anticipating, that the state is at the verge of introducing a punitive finance bill, and they do not want the members of public to react to it. Finally, Your Honor, read this charge sheet in view of Article 10 of the Constitution, as well as Article 118 of the Constitution, where the Constitution has directly invited members of public to participate in the legislative process. If you admit this charge as it is, Your Honor, it will amount to you violating the provision of the Constitution where members of public are actually supposed to participate in a process. So the admission of this charge will act as a clawback to the constitutional gains that the country has attained. I am most humble. Your Honor, finally, we invite you to act as the last line of defense. Ũcio nĩ wakiri Ndegwa Njirũ akĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani ũrĩa arakiuga ũrĩa Rose Njeri arekire nĩ gũcokia macokio marĩa magĩrĩire rĩrĩa gũkĩrĩ na maũndũ ta maya nĩo public participation, na kuoguo ndagĩkoretwo akĩagarara kĩhoto, no ũcio nĩ kũringana na wakiri. Niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci, reke twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hi na hi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Ino amenya mwene nyumba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ are ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, Kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twacoka ikereka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bodi ya kũrora wagĩrĩru wa ndawa cia kũhũrana na tũtambi yugĩte nĩ yambĩkĩte ũthuthuria kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kuga atĩ waru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cionekete irĩ na ithimi cia igũrũ cia ndawa itagĩrĩire. Ndũmĩrĩri-inĩ yao bodi ĩno ya ndawa ĩrauga ndawa ici igĩrĩ iratuĩka cionekete waru-inĩ ona ya gũkorwo ciagĩrĩire gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ itibatiĩ gũkorwo ikĩhũthĩka kũhũra waru ona kana irio ingĩ o ciothe amu nĩ ciagĩrĩire kũhũthĩrwo mĩako-inĩ. Nĩ marutĩte kĩĩranĩro kũrĩ Akenya gĩa gũtigĩrĩra atĩ irio iria mararĩa itirĩ na ũgwati wa ndawa gũkũ makĩhinyĩrĩria arĩmi kũrũmĩrĩra motaro marĩa mekĩrĩtwo ndawa-inĩ cia kũnina tũtambi na makĩria matiagĩrĩire kũhũthĩra oro iria ibatiĩ kũhũthĩrwo mĩmera. Dawa na wakulima wa viazi kule Nyandarua, na kulingana na sisi tulipoangalia ile ripoti ilikuwa sawa kabisa, kwa maana ilikuwa inasema wale wakulima wenye walitumia yale mandawa kulingana na maagizo yenye yako yenye kwa ile labels, matokeo yake ile mabaki ya sumu ya ile dawa yalikuwa yanatii viwango vya EU ama Codex MRLs. Hayo wameripoti vizuri. Pia kwa yale matokeo waliona kuna dawa mbili, aina mbili. Moja inaitwa chlorpyrifos na ingine inaitwa fentrothion, ambayo mabaki yake ilikuwa juu ya ile kiwango imeruhusiwa kwa kule EU na Codex. Na nikasema hivi, hapa tunasanjili ndawa kutumika kwa mumea fulani kuangamiza mdundu fulani ama ugonjwa fulani, na ni sharti hiyo ndawa itumike vile. Hizi ndawa mbili, chlorpyrifos na fentrothion, hazijaruhusiwa kutumika kwa viazi. Kwa hivyo mwenye kutumia ile ndawa alitumia kinyume na sheria, na actually is a criminal offense, ni kinyume ya sheria, na yule anaweza kushtakiwa kwa kutumia ndawa vibaya. Koguo nikio twiraga andu na wona wagura ndawa icio ri thoma, angĩkorwo ndũĩ no menyi, angĩkorwo ndũĩ ndũrahota ku understand, ũria kũrĩ andũ acio metagwo service providers mathomithĩtio na marĩ kuo mahũthĩre nĩgetha mũico-inĩ, tondũ ona wahũra njĩraga andũ amarore ũũ, ndawa ĩyo ũrahũra yũrage nyamũ ici irathũkia irio ciaku rĩ, ũmenye nĩ gũciũraga iraciũraga na nĩ ciũmbe. Koguo nĩ kuga ona irĩ ciũmbe rĩ, onayo ithuĩ twĩ kĩũmbe, ũngĩcitũmĩra ũru, koguo maica-inĩ maku nĩ wathũkia maku na also no ũthũkie maica ma bũrũri. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ okĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua akiuga Gachagua nĩ akoretwo akĩmenyithania atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza hatarĩ na gĩtũmi. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa Mũkinya Imoro mathiko-inĩ ma cũcũ wa mũmbunge wa Moro nĩwe Kuria Kimani, Ichung'wa okĩrĩire Rigathĩ akiuga nĩ akoretwo agĩtambia mĩario ya kũmenithania mũingĩ na njĩra ya gũtambia mĩario ya rũmena. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio nĩwe ũgwĩtwo Joel Kimani ena riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa orĩtie mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũhe atongoria arĩa angĩ gĩtĩo, akiuga ngũrani cia ũteti citibatiĩ gũcũngĩrĩria mĩario ya irumi na njino kũrĩ atongoria arĩa angĩ. Sasa mtu amesomea hapa, kalelewa na shosho na guka na mamu, akasoma akaenda university akakuwa a first class honors student in economics. Kusikia mtu akimuita ati sababu amechaguliwa is a fool, it is rather unfortunate. Such a brilliant young man being called foolish because he has refused to follow me is not fair to Kuria and is not fair to the people of Molo. Mũmbunge ũyũ wa Kikuyu augĩte atongoria othe nĩ mabatiĩ kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ, akĩmenereria atongoria arĩa makoretwo magĩtambia mĩario ya rũmena na ya kũgayania mũingĩ. Tusikubalie sisi viongozi tuje kuwachochea. Mimi nitakuja hapa niwachochee na mwaka igwanie aciari akwa maumire gũkũ na emergency magĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ, njũke haha ndĩmũcogere, njoke ndige mũkĩrũa, niĩ ndĩthire gwitũ. Na sisi tulisema hivi, never ever ever again. Ninyi wabunge, mbunge Michael Ndiritu, mbunge wa Kikuyu, wewe bahati uko Kikuyu ni metropolitan, mimi nakutuma ujumbe kwa wabunge wengine huko akina Munyoro na wengine huko Central. Sisi tunakaa hapa makabila yote ya nchi yetu ya Kenya. Ambunge arĩa maraumagarĩtie Ichung'wa othe makĩaria na mwario ũmwe makĩhunjia thayũ na kũria a Kenya matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ atongoria arĩa angĩ. Maendeleo iwezi kuja nchi bila amani. Afadhali hata tususpend maendeleo kwanza, tuhubiri amani kama maendeleo. Wacha sisi tuwe na ulimi mtamu ambao sisi ndio tutauza amani, lakini tukiwa na brain drain haitatusaidia. Wacha tuuze amani na nchi yetu itasimama. Atongoria aya marĩtie maya o rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti gatagatĩ-inĩ ka atongoria kuma gĩtaro gĩa kĩrĩma wĩhĩrĩirie, o mũndũ agĩtetera mwahũ wake wa ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkinyai Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tukiuma mũkinya-inĩ atĩ aikari a itũra rĩa Marigo-inĩ Mũkuru kwa Njenga na arĩa magunĩkire na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ mamenereirie ũndũ kana nĩ makenereire ũndũ ũyũ na oho gũcokeria ngatho thirikari ya President Ruto, makiuga nditi ya kũingĩra na kwĩgĩra nyũmba nĩ ĩhũthĩte. Akĩaria kana aikari aya maugĩte nyũmba ici nĩ marutĩte gĩconoko na kwambatĩria ikĩro ciao cia mĩikarĩre, makiuga hau gabere maratũrĩte na mũtũrĩre mũritũ kuma ũhagũku wa ũgitĩri, gũthũka kwa mĩaki kana waki wa maĩ igũrũ wa mathĩna mangĩ. Oho no marenda atongoria matige kũingĩrĩria ũteti tabarĩra-inĩ ici cia ũthii wa na mbere. Naambia wale hawajajaza hizo nyumba wanjaze, ni nyumba za ukweli na hakuna pesa unatoa ati ndio uingie. Kwanza tunapewa, tuliambiwa na president hiyo nyumba haina deposit. Sasa ukisaingia ndio unaanza kulipa nyumba yako. Na hakuna mwenye atakuuliza hapo. Hakuna moto, utasikia vile tulikuwa tunarara hivi, uwezi rara. Kwanza ukweli wa mambo mimi sikuwa narara. Hata nilipatwa na ugonjwa wa kichwa saa hii, nikienda hivi nasikia kisungu njia kuwa sirara, sikuwa narara. Watu wa Marigo-inĩ wenye mko hapa, najua labda nyinyi mmekataa kudanganyika. Wale watu walikoambia msijaze nyumba, watoto wao tuko nao kule ni majirani, wamejaza nyumba wote. Wamejaza nyumba wote. Watoto wao wote wamejaa kule. So nikauliza, kwa nini mnafanyia watu wengine hivi? Mnakuja pia tukatae nyumba, tukatae nyumba, na mnaambia watoto wenu chini ya maji, mwende mkajaze nyumba. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ atabanĩtie icera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Muoroto arĩ kũhungura tabarĩra kana kũhingũra tabarĩra-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ndeto ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Wacuka wa Kĩariĩ arĩ na riboti ĩno makĩria. Icera rĩake gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo, ma MCA na maobitha thirikari-inĩ yake arugũrĩtie waki wa barabara mwena wa Ngũrũi na o wodi ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũgunĩka na waki wa barabara cia matũũra-inĩ. Na leo mashini hizi mnaziona hapa ni mashini ambazo kaunti imekodesha kuweza kutatua shida ya mabarabara, kufungua barabara zetu, kufanya grading za mabarabara, kutengenezea mabarabara, na kila sub county iko na mashini zake kama hii. Achola na MCS wamepanga hizi mashini zinakaa siku 3 nafikiri kwa ward moja. Sivyo ndio mmepanga? Mimi in my experience ongezeeni zikuwe siku 5 kwa sababu kama mabarabara Ololua, they are very long roads. Do at least 5 days. That way you will maximize per person so that ikikaa area moja inagusagusa mabara nyingi zaidi. Si hapo ni sawa? Pale veterinary farm tunasumbuliwa sana kwa sababu ya maram. Na hii maram ni resource ambayo iko katika area yetu. Tunaomba hawa watu watupatie maram ya kutosha as a way of CSR kwa sababu hatuwaombi transport, hatuwaombi machinery, at least tuweze kutengeneza hizi barabara. Acokete akaruguria tabarĩra cia maĩ na iria irĩhũthĩraga hinya wa sola harĩ kũhũra maĩ mwena wa Olosurutia na Bondeni. I want to assure watu wa eneo hili, MCA wetu, mbunge wetu, under our Floka program we will allocate up to 30 million kutaidi all these small maji maji hapa maji pale kidogo pale under the supervision of Olala Isir, halafu sasa watu wetu wapate maji. Muhimu ni wananchi wajue ili hizi maji zikuwe sustainable lazima walipe kitu kidogo, lazima ilipiwe, kila mtu analipia maji, na mimi najua watu nyinyi wa North hamna hiyo shida. Hoka nĩ thoko ya Ngong'o augĩte nĩ mekũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũtambia sola nĩ mwena wa gĩcigo kĩa Ngong'o na Mathare atabarĩire tabarĩra cia kwambatĩria ikĩro cia icagi ici, na haha nĩho ndereti ya title deeds ĩteterithĩtio. Lakini His Excellency tumetoka tu kuita hapa uplands, na hii uplands haina cheti, ukweli uongo? Sasa hata hii lami ikijengwa na hawa watu wanakaa kama maskota, bado hatujawasaidia maisha kamili, si ni kweli? Iko sehemu hii ni mradi ya watu kupewa title deeds za shamba zao. Tunajua kwa muda mrefu kumekuwa na msozano, kumekuwa na hali si hali, lakini sasa kwa sababu wote mko na allotment letter, sasa wote wale mko nao mtapata hizo title deed. Icera rĩrĩ rĩgĩtirihĩrwo mwena wa Kerarapon akĩigĩrĩra ihiga waki wa rũthingo rwa kũirigĩra kĩhumo kĩa rũĩ na agĩteterithia bata wa kũmenyerera njũĩ na ihumo ciacio, na nĩho ateanĩirie ndeto cia mũhuhu iria iratambagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkĩte icera-inĩ rĩrĩ. Niwaigize tu watoto wetu that we are here to work for your future, na hiyo wale wanachochea watoto kutukana wengine. Nasikia ati leo hii safari yangu ilikuwa imegharimu county 50 million. That is malice, na hiyo ni chuki, na tusikubali hiyo chuki ya kuwekeana chuki. We don't need to disrupt our peace. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ makoretwo magĩtetio nĩ kũrũgama gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na tukiuma kaunti ya Kajiado ni ati wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũritũha gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma marĩa maracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ Akenya. Arigitani a meciria maabithaa a wathani wa matũũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũinĩkĩrĩria mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe makiuga thĩna ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ, ĩndĩ no ũrahũranwo naguo na njĩra ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa ici na ũnyui wa njohi mũkĩrũku. Boni Wathuku arĩ na riboti ĩno makĩria. Mweri-inĩ wa gatano oro mwaka nĩguo ũkoragwo arĩ mweri wa kũhũrana na thĩna wa meciria thĩ yothe. Mwaka ũyũ ndũmĩrĩri nene arĩ kũhũrana na ndawa cia kũrebia na iria ikoretwo irĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna ũyũ. Kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre onakuo gũgĩcũngĩrĩria thĩna wa meciria, mũrigo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkomeire namba nene ya Kenya. Kũritũha kwa mũtũrĩre especially the economy thaa ici nĩ yũmĩte mũno, ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra na akaingĩra nduragi-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ, arigitani a meciria na arutwo oro hamwe na maabitha wathani wa matũũra nĩ manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno. Arigitani makiuga atĩ kĩhumo kĩnene gĩa thĩna wa meciria kĩrongerereka nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Thĩinĩ wa community citũ tũngĩaga ũgima wa meciria tũtingĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ meciria matũmaga tũgĩe na ciana njega thomu, nĩ meciria matũmaga tũkorwe na maũndũ mangĩtũhe mbeca ta ũrĩmi. Arigitani a meciria makiuga atĩ ndariri cia thĩna wa meciria nĩ ta mũndũ kuonekaga atakwenda gũikarania na andũ arĩa angĩ, kũnyua njohi makĩria nginyagia mathaa-inĩ ma rũcinĩ, hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ta bangi, na thĩna ũyũ mũthia nĩ ũcũngagĩrĩria mũndũ kwĩruta muoyo. Kũruta roko nĩ kũrwara whereby nerves, the central nervous system kuma tombo-inĩ nginya mũgongo, ũkona nerves nĩ iretia na nĩkĩo ĩtagwo addiction. Twĩna programs cia communities teno tũnyitanĩire na Convo na Ngao, tũkũmathomithia na no tũramathomithia ũrĩa mangĩtigana, ũrĩa mangĩteithĩrĩria andũ arĩa marahũthĩra ndawa within their community matige, na arĩa mataranjĩtie kũhũthĩra ũrĩa mangĩtiga. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa Convo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Frida Wachira akiuga atĩ thĩna wa meciria nĩ ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ maranyitanĩra na mũingĩ oro hamwe na honge cia thirikari na nĩguo kũhonokia arĩa marikĩte thĩna-inĩ ũyũ. Nĩ tuonete cases cia substance use disorder ikiongerereka, na nĩkĩo rĩu mwaka ũyũ tũraugire nĩ tũkũmĩnja na substance use disorder. Koguo cases nĩ nyingĩ na drugs nĩ ituĩkĩte cia mĩthemba nyingĩ. Mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Josephat Ochari akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi itarĩ njĩtĩkĩria na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Na katika hali ya kusaidika inaweza improve mambo ya usalama na pia kiumapato. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarũ Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twambe tũikĩrio hanini twacokereria tũingĩre ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ iharo-inĩ marakĩiga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩ ũretha broti gũkuhĩ na Thika, ũkatũgũtware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ ndagĩka 35 kuma Thika taũni na ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciĩna ready title deeds, maĩ, thitima na nĩ gũkuhĩ na macukuru na mawabici. Ũkĩgũra cash nĩ 349,000 kana ũrĩhe na mĩeri 3 ũrĩhe ciĩ 399,000. Broti na mũgwanja tu ndigaru, koguo hũra thimũ o rĩu. Namba nĩ 0721 9080 80. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya kerĩ. Nĩ ngatho mwĩroreri ũthiĩte na mbere gũtwarana ithuĩ, na rĩu nĩtwaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa iharo-inĩ ũrĩa njamba cia mathako nacio iregarĩka. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ingĩrĩte kambĩ arĩ mbere wa mbĩtĩka igĩrĩ cia kĩũrata na timu ya bũrũri wa Chad iria igathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Nyabara wa anake aya Ben McCarthy akiuga ngucanio ici nĩ igũteithia Stars hanene harĩ meharĩrĩria mao ma mbere ya hĩmbĩtano cia CHAN iria igagathĩkwo mweri-inĩ wa kanana gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Uganda na Tanzania. Kũringana na McCarthy, agĩte kana augĩte kũhe mweke nyanake cia Rising Stars kuona no hĩndĩ maraikĩria thutha wa ngucanio cia mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Misiri. Ngarangano ya mbere nĩ ĩkanyitwo tarĩki 7 nayo ya kerĩ thikũ 3 thutha ũcio. I want to have the best squad for CHAN. I don't want to go there and participate and then you lose every game. So for me, I have to look at all angles. So I pick a team who I thought was strong, that has a little bit of experience, but where players that when you bring in the young players in, that the young players can learn from. Na riboti ĩyo ya Harambee Stars nĩ ĩratwĩkĩrĩra gaturumo ka Inooro mĩaraho mohoro mangĩ twarĩkie gũcemania matemo-inĩ ma thaa 10 onaniĩ ikua wa mboci. Ndore ndũmĩrĩri igĩrĩ ndĩrona nĩ andũ aingĩ maciandĩkĩte, no ngũhutia andũ erĩ atatũ ndĩrona Mash kuma Naivasha. James Gĩthĩnji agakiuga e mwena wa Kasarani. Rachel John nake akiuga aratwamũkĩra kuma kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu taũni ya Eldoret. Na Steven Maina akauga arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru, na tũhingĩrwo nĩ Ness Mukami arakiuga nake akĩrĩ o mwena ũyũ wa Nairobi. Ngatho cia mwanya, reke tũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Gĩa na wĩroreri mwega. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hi na hi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Saa hii kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu saa hii. Si nilikwambia? Nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea, tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ah. Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Ah. Baridi ikiingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa thabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Magwira niki riu uranjira niki ra nona ndatinda njikarite haha ngwetereire. Eke ngwire nona muturire uyu tutiguikara uu ibarua gutiri. Ndirarega uraiga ibarua gutiri tugwika atia? Lakini tiwenderoria endia ucoke. Na nie ndakuha endia ni kuruga urugaga. Ta ni riku uhete ngaruga? Tau ndakwĩrire tuthie na haria rugongo andu makiuma kambi tutunganage nao. Wenda kunjuragithia. Urakiuragwo na ni mbia turetha. Kamareke ngwire angikorwo we ni wagite bata na muturire waku urenda gukua kufa peke yako. Urenda mbia ciume ku? He haya. Urenda mbia ciume ku tondu ambia kuga haya urenda mbia ciume ku? Kama mundu ni ahewa sekendi cigana ona ecirie uria mbia cikuoneka. Haya tutigike uguo tutigithie Nairobi. Aca Nairobi ni kuru. Ndina idea. Iriku? Nona riri. Nona kama tukaga na hakienda. Na tukaiga atia kuiya marigo. Ni marigo ndingeiya. We nda ni ndirakwihoro kana ni urehe. Riu kinjire. Nona kuu mutitu. Andu icagi othe mageraga hau na makoragwo na mbia. Kamutitu kareke na harĩa kĩanda? Ĩni. Arabu andũ amea hau nĩkĩ? Akorwo he handũ safe atĩ ona ngiuga mbu. Mabebe-inĩ kũu mĩtĩ-inĩ ona no ũthiĩ ũrũgĩte rũĩ ũikare kĩ no igua kĩ Arnold Schwarzenegger kũregera kuu maĩ-inĩ matinde magĩgwetha. Ndirarega ũrenda tũthiĩ tũgaikare kamũtitũ-inĩ kau wĩna ma andũ nĩ mageraga hau mena mbia. Nĩ kũngararia ũrangararia? Nĩ ũnjũĩ wega niĩ na idea ciakwa. Yaani andũ mena mbia magera mũtitũ-inĩ matakĩrĩ kũndũ kũngĩ mangĩgera. Ĩ barabara. Barabara ĩrĩkũ? Ĩrĩa nene mĩini. Barabara ĩna gũkũ rĩ. Marĩgera kũ? Rĩu arĩa me mũtitũ-inĩ ti arĩa magĩkuĩte ka 50 kagana. Igue wana hakiri ciaku wĩciragia ũhoro wa tũbia tũnini. Ũkorwo wĩna 100,000 amba ũtige reke tũcirage ma tondũ nĩ mbia tũretha. Ũrenda kũnjĩra mũndũ no agĩre mũtitũ ena 100,000? O tondũ angĩgera na 100,000 nĩ ĩkũrĩo nĩ mĩtĩ. We ko ũtoĩ andũ nĩ meciragia mũno na guoya mũingĩ. Wethi rĩu kũu nĩwona rĩu kũu nĩ kuo maugaga nĩ safe. Na ithuĩ rĩu rĩ mimi ni mtu idead. Ndamenya atĩrĩrĩ safe yao rĩ nĩho tũrĩmarutagĩra. Tamba ũtige kana ũrenda kũnjĩra tũthiĩ kamũtitũ-inĩ tũgeterere arĩu nĩgetha tũkamatunya tũnuthu? Ti tũnuthu kwanja acio nĩ mena mbia. Mũtitũ-inĩ we nĩ ũratara kamũtitũ kau ũranjĩra. Tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũthiĩ waga mbia rĩ ũkanjũria. Tũgĩthira ũikarage hau mũtitũ-inĩ we ũkanjeterera niĩ ngamagĩra kambĩ ngoka ndĩmaimagarĩtie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia no gũthiĩ kũmagĩra. We he ũrĩa ũrenda gũthiĩ gwĩka na kũu mũtitũ-inĩ we nĩtwĩcirie ũndũ ũngĩ ũrĩa tũgwetha mbia. No tia kũnjĩra ũhoro wa kamũtitũ-inĩ atĩ tũgetere tũ 50 na 100. Ĩyo endia ndiracenjia. No ngorwo ndũkũruta niĩ nĩ ngũruta ndĩ ika na ndikanaigua ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ngombera 50 karang'ori we wacha. Tamba ũtige niĩ wĩra ũcio tũbore wĩ wiki. We akili ni nywele naona zako zimepunguka. Ndũngĩndiga we nĩ ũrĩa ngũtwaraga. Ya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Njeterera njeterera. Wĩ Ngai ndakũhoya mwathani ngiumagara umagaranie naniĩ Ngai ũtindanie naniĩ mwathani ũndeithie nyendie ũmũthĩ Ngai nĩguo hote gũkinyanĩria iroto ciakwa iria ciothe ndĩnacio mwathani na ngĩcoka hwaĩ-inĩ mwathani ũcokanie naniĩ na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũtuĩka cia rĩtwa rĩaku mwathani. Amen. Mom! Mom! Mami! Yo! Kaĩ wĩkũ? Ĩ niĩ ona haha mũgũnda. Oh. Hĩ. Ndĩkiumĩra na haha nĩguo tũkĩarie. Rĩu marĩ. Ehe. Njũkire kũrora mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrutĩirwo wĩra. Oh. No anyua cai mũri ũcio ndatiga ndagũthondekera. Ĩni kwanza ndakinyua nginya matumbĩ niĩ nĩ ndarĩa. Kwanza ũkũmathondekete o ũrĩa ndĩmendete. Sasa mambo poa. Ũrĩire kuma ndĩ okuo Ndĩrĩ ũkuona gũkũ ndĩrĩ o gũkũ Ndigũgũka wathire kũnoka boy nyonaga makĩhetũka na baba wao. Aca nĩko ndũmaga Ngĩkwĩraga wĩ maecano nginya ngagũthondekaga. Na hau nĩguo. Ĩĩ rĩu nani ngũkĩte rĩu mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrakĩona igwa ici nguta iria ngũkĩte kũrora ũrĩa Njoroge araruta wĩra. Na Njoroge ndona nĩ aruta wĩra mũtheru tondũ ũgĩkĩrora nginya irio rĩ nginya cina riri mũgũnda nĩ mũtheru. Njoroge anga nĩ kanda njega we. Njoroge rĩ Njoroge wĩra no arute no kĩndũ kĩrĩa kĩrahĩtĩria Njoroge tũbeca aranyua tuothe. Ngai rĩu rĩ tũgĩka ũguo mamwe niĩ ndigũikara mũno. Ingĩikara haha ndagĩka ĩngĩ nĩngũcererwo nĩ wĩra. Na no wakĩmenya kagũrũ karĩime gatihana geki. Ona rĩu ngwĩraga ũkoimagara kumagara nĩ kwega. Ĩni. Rĩu niĩ nĩngũthiĩ. Rĩu niĩ ndacoka rĩ tũkwaranĩria hwainĩ. Rĩu mũriũ wakwa rĩ ũgĩe na mũthenya mwega. Na ngwĩraga Ngai agakũgitagĩra ũgĩthiĩ na ũgĩcoka. Hwainĩ nĩ tũkuonana. Ona niĩ ngũhoya Ngai akũige wega matukũ maingĩ tondũ we nĩwe maitũ mũnjiari. Rĩu niĩ nĩ ngwĩrorangĩra gũkũ ĩ to he handũ itekũrĩkĩtie kũrora ũguo rĩ ndĩrorere nigetha menye atĩrĩ nĩ ndiĩciria kũmuongerera mũcara no rĩrĩ reke nyambe ndĩrorangĩre gũkũ. We wĩrorere na Njoroge ũkorwo mũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Ndigũkwĩra atige njohi tondũ ũcio ndangĩtiga ĩ no nĩ tũkwaranĩria. Nĩkĩ itarĩ ndona nĩ kerĩga haha irio. Nĩ wagatũmire macungwa maigana. Nĩko ndatũmĩte. Arabu rĩu njĩra. Ndĩrenda gũtumĩria rĩmwe. Rĩmwe tu? Ndũgũkuĩra boys? Aca. Aya. Niĩ ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ ka customer akwa rĩ. Aca nĩ ndũmanaga. Wona ũrĩa kagĩrĩte? Niĩ no ũngeithĩrie tũ boys na daddy wao. Haya, bye. Koko njukaga we rĩngĩ itaraingĩra. Umekuwa aje? Niko fiti. Hata mi niko poa. Rĩu kĩnjĩre. Thiĩ ndĩ ndĩrakiuma wĩra. Ũmũthĩ wainũka tene ĩ. Ndainũka tene tondũ reke ngwĩre ũmũthĩ nyendetie nginya ndarigwo ka ngũkĩrĩte na kũgũrũ kũrĩkũ ire. Atigwo na merĩ tu. Kĩnjĩra nenda tema idea. Kwendaga tũnyeni twa kĩbaũ na nyanya igĩrĩ. Nyanya ũrendia atĩa? Nyanya ĩmwe nĩ 10. Ikuona mĩ nĩ thũku. Nyanya ĩna goro. Ai, na nĩguo twĩ tũnini nginya imwe ti njĩru. We ndũkarore o nini eke ngwĩre. No arabu nona mbura ĩno nĩ ĩrathereririe indo nyingĩ mũno. Nĩkĩo? Ũmenye nyanya Tu nyanya nyingĩ nĩ cibuthĩte. Ũguo rĩu ngĩkwenderia gaka 10 ũgũthiĩ hangĩ wenderio No 50. tuona tuo nĩ tũnini. Haya, aca tiga kuga Kĩne ũguo nginya nyeni kamere. cina cirauma atĩa rĩu kĩohe Nyeni kĩmwe ũrendia kĩohe atĩa? kĩmwe nĩ gĩbaũ. Kĩbaũ? Gĩbaũ. Kĩnengere ningĩ ũmũthĩ nĩ ndathũkũma wega ĩ. Ĩ ũmũthĩ ũinũkĩtie macungwa merĩ. Watara ũrĩa kũmaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndimba. Arabu nĩkĩ ũrarĩa ũnyorokete ũthiũ ũguo nawe? Hana ũguo. Nĩ ũkũhe thiri. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ragia, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na cũcũ ona Prachirĩ tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. Ah, one, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndaigua nĩ megũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩ ready kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Ah, hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, nowe no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm just like, I'm telling you. What date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Muthenya wa gatano tarĩki 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Paul Waiganjo CEO Brico Homes Limited ndereti nĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Tũkũragage biũ. Ebu toa. Ebu toa. Ndũrute. Ndũrute kĩrĩa gĩothe ena kĩo. Ndũrute, ndũrute. Tũrenda mbia Ithuĩ ithuĩ. tũrenda mbia. Tũrenda mbia. Ndore. Tũrenda mbia. Tũrutĩre. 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 Kamanyita haha nguo nĩ ũrĩa tũkire. Ruta mbia. Ciĩha. We mbia. We ruta mbia. Nĩguo Ruta mbia, ndũtige maũndũ maingĩ. Ũraiga Ndore kĩndũ. Ũcoke hana ũguo ũrauga. Wakire kũ? We ruta mbia, ndũtige kĩũgutia. Madam. Kairĩtu. Kairĩtu. Ah, nokĩa muoyo. Haya. Rũgama. Rũgama. Haya. Kairĩtu. Wĩtagwo atĩa? Rũgama, rũgama. Haya. Rũgama. One, two, three, eight. Rũgama, rũgama wega. Haya. Aya Mary, kwerwo atia? Nĩ kwega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia muoyo wakwa ira. Matiga nĩwe andũ acio ndiũĩ nĩ atĩa mangĩranjĩkire. Ah, ndukamake mau nĩ marathirire. Ngai atũũre akũrathimĩte onawe ũngĩkanyitwo nĩ thĩna ndũkanathire. Mary tigana na mau nĩ marathirire. Anyway, kũgũrũ kũhana atĩa? Kũratura o hanini no ndĩraigua ta kũroka wega. Ah, ndukamake ona kũgũrũ nĩ gũkũhona. Ĩ ngũkora nginya breakfast. Bado no thaa ici ndĩraigua ndĩna kahinya no nyinũke. Aca, no nginya ũrĩe, ũnyue cai nĩguo ũgĩe hinya. Ũmenye kũgũrũ gũkũ nĩ kũrenda ũrĩe wega. Reke tu nyinũke. Aca Mary ndoguo nĩ kũinũka, no nginya ũrĩe gũkũ gwitũ. Ithuĩ rĩ, mũciĩ witũ rĩ, tũrĩ andũ atana mũno. No nginya ũnyue cai na ũrĩe nĩguo ona ũkĩinũka rĩ, ũkorwo wĩ mũndũ wĩna hinya. Ona nĩguo ona nginya kũgũrũ gũkĩhone. Nĩ tiguo? Hai, mam, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnitreat wega. Ngai atũũre amũrathimĩte. Thengiũ Na mũno. mũtikananyitwo nĩ thĩna. Karibu. Maica-inĩ manyu mothe. Mary mau nĩ marathirire. No niĩ no nyende mũtũũre mũrathimĩtwo. Kĩmani. Baba wanyu nĩ arakwarĩria nĩ arenda mwaranĩrie. Ena kũrĩa thutha. Ĩĩ thiĩ ũmũkore na hau. Aya tũgĩke ũguo mathiĩ itathiĩte ĩ. Ndĩkĩrugĩre ona Mary ũmũrugĩre breakfast, ũmũrugĩre matumbĩ ũrĩa ũndugagĩra. Mwana ũyũ no ta mwana witũ, at least akĩhone. Mary, we nawe tiga gũkũ tikĩ wĩna ihoru, ebu smile. Ebu ngarĩrie baba mama. Nĩngũka. Zambatai. Eh. Kwĩrwo atĩa? Koraima mũndũ na njunjire nawe nĩkĩ? Eh. No ume mũndũ na igoti githĩ mũndũ ndaimana na gũkũ mbere. Ndigũkĩendaga kuona rĩu nĩ nderwo nĩ mathĩ wĩna gũkũ rĩu na ndaima nakũ. Ndaima na gũkũ rĩu. Onawe nĩ kũgeria. Eh, no kũhorera. Nĩ warahũka wega? Ĩĩ o wega biũ. Ona tuma na mathĩ na harĩa no wanjĩra no ũrenda kũnjarĩria. Okay. Oh, nĩ ũndũ mwega. Rĩu rĩ ndagwĩta nĩgetha nyambe menye mũgeni waku ahana atĩa. We nĩ mwega in fact ona tũkwaragia nake hau kĩroko na ndona we she's fine. Okay. Na mũirĩtu nĩ ũmũĩ wega? No ngũhenirie niĩ ndĩramũmenyire ira. Ira? Ira? Na ũkamũrehe gũkũ? Rĩu rĩ ingĩrekire atĩa baba? Okay. Tondũ wa rĩrĩ niĩ ndĩrathiaga ndĩrakora akĩhũrwo Ndĩramũteithia. Ndamũteithia rĩ, arandĩrona nĩ mũgũthange mũno. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrona the only way and the only safe place ingĩrahotire kũmũrehe, ndĩrona nĩkũ? Nĩ gũkũ gwitũ. Well, nĩ ũrekire wega my son gũkorwo ũkĩhota kũmũhonokia na gũkorwo ũkĩhota kũmũteithia ndakae gũkorwo ena thĩna. Nĩguo. No hihi nĩ ũrageria kwĩyũria andũ ao kana aciari ake mareciria mwana ũyũ ekũ? Ĩkairetu. Eh, gũtirĩ na ũru. Ũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega. He njĩra ngũkwenda ngũteithie atĩa? Haha kairĩtu karĩa ka macungwa. Mandigũkũhenia kau kairĩtu ndikonete, no ngwĩciria ke njĩra ona ndaceragĩrwo mũno. Ũkwendaga gũteithio atĩa? Ndatũ macungwa. Na tondũ ndingĩenda gĩthĩna ona kĩmwe, nĩ ũĩ kaingĩ airĩtu they are very delicate. Koguo hihi no korwo andũ ao nĩ maragiĩka magathĩnĩka nĩ tondũ wake. So nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ waku na aciari ake nĩa, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Rĩu I guess niĩ at the moment rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ndinahota gwĩciria ũguo tondũ kararĩ kaũndũ ka hinahi na no atũrokire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũguo. Rĩu ndinahota gwĩciria maũndũ ta mau. No actually you have a very good point. Na rĩu kĩrĩa tũngĩka rĩ, tondũ rĩu thaa ici ndĩigua nĩ araria rĩ, I think no tũmwĩte rĩu wĩ ũke ũmũri ciũria icio nĩguo tũkĩmenye nĩ waũ na kana nĩ kũmũinũkia tũkũmũinũkia mũciĩ rĩ, ithe ti kaũndũ kega. Nĩ hagĩrĩire tondũ kana tũhũre thimũ. Nĩ ta rĩu angĩrwo kana gũtuĩke nĩ kũhijack ũhijackĩte mwana ũyũ. Na woete na nĩ mwana wa mũirĩtu, no muoete ũkamũhingĩra nyũmba, kũgĩe na kĩũndũ no ũtũre thĩinĩ kamĩtĩ mĩaka mĩingĩ mũno. So it is very very good ũmenye andũ ao nĩgetha ona tũngĩhota kũmahũrĩra moke mamuoe rĩ, better. Nĩgetha tũhote kũmenya nĩ atĩa. So do this, thiĩ ũmwĩte na mũke na nyũkwa. Ah, nawe baba ũmwĩtaga nyũkwa tondũ ũmwĩte mami. Rĩkĩ atakĩrĩ mami witũ na nĩ nyũkwa? Ah, rĩtwa rĩu ti rĩega. Rĩu tũrege Gĩkũyũ. Tondũ ũmĩte thĩ yaku atĩ nyũkwa. Okay, gĩũka na sweetheart wakwa. O nĩ ũguo. Ici ciana ikamenya Gĩkũyũ ciekwo atĩa. Kana tũĩ nyina wa mũndũ nĩ nyũkwa. No ũkue maya. Tondũ ũmũthĩ ndakĩrĩ kuo. Ĩ ũmũthĩ nĩ ngũkũ promote tondũ ndarĩ kuo. Sawa, oka nĩ ngũmwĩra ndĩmwĩra no. Nĩ Wambui. Wambui ũrĩa ũkuaga macungwa? Ĩĩ nĩ sawa, gũtirĩ na thĩna nĩ ngũmwĩra. Kĩrĩa kĩa ũmũthĩ ngũ promote. Aya nĩ sawa, ma 50. Ma 50? Ĩĩ. Ona ndũkamake ti maroro nĩ ta ma kairĩtu kau tũgĩraga thoko ĩmwe nake. Tirĩ na thĩna. Aya. Ma 50? Ĩĩ nĩ ma 50. Ndigũgĩ kuongerera rĩmwe nĩgetha ũgokaga nginya haha wakaga. Ĩtiguo? Ngai akũrathime. Tigwo na wega. Onawe. Nĩ Mary. Nĩ Mary kana ndahĩtia? Ĩĩ nĩ Mary. Oh, ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru. Nĩ warahũkire wega? Ĩĩ, ndĩ sawa. Na nĩ ũnyuĩte gacai? Nĩ heirwo cai na matumbĩ. Okay. Nĩ ũndũ mwega. Rĩu mũriũ wakwa haha nĩ aranjĩra ũrĩa arakũhonokirie kũrĩ mĩkora. Nĩguo kana tiguo? Ĩĩ, na ndĩrauga Ngai amũrathime mũno. Oh, rĩu rĩ, Mary, kwanyu nĩ kũ? Wĩ waũ? Ndĩ wa na gũkũ ngurumo na gũkũ hakuhĩ na rũĩ kwa mbarĩ ya Gĩkaru, na no niĩ tu mwana ũmwe wa Gĩkaru. So nĩ wega nĩgetha rĩrĩ tondũ no ũkorwo mena kĩeha kĩnene mũno na bamĩrĩ yaku no ĩkorwo ĩkĩgiĩka mũno marigĩtwo kũrĩa ũrĩ, na nĩkĩo gĩatũma ngwĩte nĩgetha hihi mamenyithio na merwo wĩ gũkũ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgiĩka nĩ niĩ tondũ ndirĩ andũ aitũ. Githĩ ndũiga ningĩ kwa mbarĩ ya Gĩkaru ũngĩhota atĩ ũkorwo ndũrĩ na andũ anyu? Aciari akwa erĩ nĩ makuire na makua ndatigirwo ndĩ wiki. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ ũngĩanjĩtĩkĩrire. Othe maugire ndĩ mũgima ndĩikarie. Kuma hĩndĩ ĩyo njikaraga ndĩ wika. Okay, ũrenda kũnjĩra nĩ aciari arĩa makuire na accident othe magĩkua? Oh, pole sana, pole sana. Andũ acio nĩ ndĩmoĩ mũno na pole. Okay, rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ikara gũkũ nginya wĩigue wega tondũ I think wĩ gũkũ nĩ ũkorwo wĩ a bit safe. Ngwĩciria that's a good idea. Wikare nginya ukorwo wi sawa tondu angikorwo hatiri mundu mangigukora na kuu hihi no makugerenge. No njikare na inyuĩ? Yes, why not? Thank you. Mũrathimwo biũ ma, mũrathimwo biũ na mũtikanage kĩndũ maica-inĩ manyu. Thank you muno. So kiria ugwika nĩ ũkũmũtwara mũciĩ nĩgetha muoe indo iria cingĩkorwo cikĩbatarania na mũhinge nyũmba na mwĩke ũndũ wa narua o rĩu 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 rĩu. Okay. Thĩ twega ũguo. Yes. Otherwise, be comfortable and feel free. Thank Wĩ you. gũkũ. Wĩna ma? Yes. Thank you. Ma mũtũre mũrathimĩtwo na mũtikanage kĩndũ. Thank you. Rĩu no mũgĩcoke mawĩra-inĩ manyu. Sawa sawa. Na baba iga no mũcoke wĩra-inĩ manyu. Tondũ we ndumbe na wĩra wa kũruta. No Thamba no tai. kuo ite icio thiĩ nacio. Eh, bundikarie thaĩ. Yeah. Aya. Mary, nĩkĩ ũrathambia indo? Rĩu no ngĩikare ũguo Aca ndingĩtĩkĩra. Mary, ndũrĩ mũhonu na ndauguo nĩ ũkorwo ũkĩruta wĩra ũngĩ gũkũ guothe nginya ũhone. Ndingĩtĩkĩra mamu arute wĩra ndĩ gũkũ arabu nĩ mũndeithĩtie rĩu nani ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩmũrĩha naguo tiga tũteithanie. Mary, ndirarega wĩ mũndũ mwega no no nginya ũmenyerere. Aya, mbituĩke atĩrĩrĩ, ngũnyingĩria ici gũkũ thĩiniĩ njũke ngũige company kana ndũrenda? Ndingĩthora. Aya. Ndacoka rĩu ma tondũ ndigũteithia gũthambia indo rĩ, no anyway mbere ngũrie rĩ, ũrasurvivaga atĩa kana nĩkĩ wĩkaga as in wĩra, profession, career, anything? Ngĩraga macungwa ngoka ngenderia andũ na rĩmwe ngatua nyeni ũguo. Oh, koguo nginya wĩ mũrĩmi, koguo wĩ farmer? Eh, ah, kau nĩ kaũndũ kega. Na rĩu rĩ, wendagia wĩ nyiki kana nginya nĩ ũrĩ arata? Ai, niĩ ndikoragwo na arata. Arata arĩa ingiuga nĩ rĩngĩ arĩa nyendagĩri kana arĩa twendagia nao kũu ndũnyũ. What do you mean? You don't ndũrĩ na arata hakuhĩ? Ndũrĩ as in mũndũ ũngĩikara ũguo wĩigue mũthino ũigua kuga mbu mũhũrĩre thimũ ugĩre? Ti ũguo. Eh. Amenya rĩngĩ rĩu ndĩ mawĩra-inĩ ndĩrageria gwetha mbia cia gwĩ sustain rĩu ona mathaa ma arata ndikoragwo. Oh, no no mũndũ aguo nĩ gũikaraga ũguo. Nĩ wona ũguo nĩ gwetha mũrata ũmwe kana erĩ. No rĩu rĩ, you consider yourself lucky tondũ rĩu rĩ kuma ũmũthĩ niĩ ndĩ mũrata waku. Kana atĩa? Kana ndikũribaĩte? No tũtuĩke arata. Ah, nĩ ngũmenyaga nginya ndĩ overqualified. He, ĩrĩ, wethamba ngitũ indo. Sawa, tũkwaranĩria nĩguo. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrahonokirie. Ndikariganĩrwo nĩ ũrĩa ũrekire. Aca, rĩu ona ũguo ũratũma njigue ta ndĩ hero, eh? Tarĩ niĩ ndĩ Dan Kimathi. Anyway, mau nĩ marahũtũkire, ithuĩ tiguo? Na rĩu rĩ, ithuĩ tiatuĩka arata? You are my friend. I'm your friend. Tũrĩ arata? Eh, wĩambie ũthambie tũindo. Ndagũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrokirie mũgũnda tene ũguo Mĩrĩ? Nĩkĩ gĩtũmire ũrokie mũgũnda tene ũguo na nĩ ũramenya ũrĩ o mũgeni? Nyonire tondũ nĩ ndutĩte wĩra wothe njũke nĩmanĩme haha. Na rĩu cai nĩ ũkĩnyuire? Ĩ cai nĩ ngũrugĩte ndekĩra thamoci na ndanyua. Ũkĩnyuire nakĩ na gũtikiuma mũgate? Nyonire ndigũtinda ngĩmũkĩria. Haya aca Mĩrĩ, ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩma. Ningĩ nĩ ũramenya mũgũnda ũyũ Njoroge nĩ ndĩmwandĩkĩte arutage wĩra. Na wĩ mũgeni mũno mũno gũkũ gwoka kwa airĩtu gakwa, ndikwenda ũrĩme. Ndona hatikarĩte wega ndauga njũke thondathondeke. Aca Mĩrĩ, ũrĩa ngwenda nĩ umĩre tũthiĩ ũkanyue cai oro rĩu, ũtige kwĩherithia na wĩra na wĩna mwene. Aca mamu, reke ndĩkĩrĩrie arabu nĩ ngũka. Rĩu Mĩrĩ ta maka nĩ ũratũma ngene ma nĩ ũrĩa ũrakĩruta wĩra we, no ndũrakĩruta wĩra mũingĩ mũno gĩke ũguo ĩ kairĩtu gakwa ĩ o hau tu, ndũgakĩrie hau. Sawa, ũke ũnyue cai. Ndarĩki haha no gũka ngũka. Kĩreke thiĩ njoe mũgate, ũkore ndagĩũka na mũgate. Sawa, nĩ Na ndũgagĩikare. Ndigũikara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kũrĩa tũmũndũ twĩna ihenya ũguo. Tũrathiĩ gũkĩrathia. Wena wĩra mũnyaka ũkũ ngũkũragia. Mũcae mbea. Rĩu ndona kamwe ka ndico ũguo ndagamba thĩ bu. No ingĩ kanyita. Haiya. Tũrathiĩ gũkĩrathia. Kamũthire kũ? Nĩkĩ gwakĩka? Ambia tũhe tũtĩ twana tũhurũke. Mĩrĩ, tagĩra tũte baba wanyu maikarĩre. We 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 we. We. Mũcae nawe mũkũrũ ndetĩkio ũmũthĩ. Nĩ tondũ ndĩrona mũhũmire rĩ. Ehe tũte mahurũke. Ndĩrona ta mekũgwa hana nĩ ũru kũgwa. Mũcae ndetĩkio nĩ mũkũrũ ũmũthĩ. Ũrauga gũkũra kũra no ihenya rĩrĩa ndathiĩ. Rĩrĩkũ? We. Rĩu rĩ. Cikare wega mũkĩhe ũhoro. Atĩrĩrĩ kũrĩa tuma. Tũtiuma gũteng'eria mĩkora. Bathiĩ mbunguire. Tigera mũcae ndetĩkirie akũrire. Tweka ũguo ĩ, tuma mũgũnda. Twaigua mbu. Twaigua mbu rĩ, ũcio mũcae atirũra irigũ. Nĩ ithuĩ acio rĩu ihenya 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 nĩ gũthiĩ gũthiĩ. No rĩu rĩ, niĩ rĩ ndikwenyagĩra mũcae no gũtembea. Rĩu rĩ, na no ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea rĩ. Kaĩ korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiganaga tawe, kauga mũndũ gatingĩarũga. Aya rĩu rĩ kũigua mbu, ithuĩ twamenyeria. Twamenyeri twamenyeria. Tuga tũtikwenda no tũgĩkinya hau rĩ, Twakora mũirĩtu ũrĩa nĩtwamũkora no aima ona ndaima mũgurari handũ at least twakinya no rĩu rĩ mĩkora nĩ yeka atĩa nĩ ora no mzaya athandĩte thĩ maita mau. Na tareke ngũrie atĩrĩrĩ Kĩmani, mũirĩtu ũcio nĩ wamũmenya? Mzaya nĩ wamũmenya tondũ nĩ akĩũĩ. Akĩrĩ gaciku. Niĩ ndimũĩ mzaya no mũĩ. Kana harĩa ngurumo getagwo ciku. Mĩrĩ rĩu gũkũ ndũkuma, nona gũkũ ndũkuma nginya kwagĩrĩre. Niĩ ndamaka no ũndũ ũrĩa ngwĩka Kĩmani nĩ mũgũthiĩ nake nĩgetha kũgĩrĩre nguo wĩikare gũkũ nginya kũgĩe na thayũ tondũ nĩ ndona ũgwati na Kĩmani ũgatheka. Aca niĩ ndĩratheka nĩ ũrĩa mzaya agũthire thĩ. Tinda hau. Mzaya akũnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ onire thĩ ĩgĩũka. Kumbe ti thĩ ĩgũkaga we no gwĩkaga atĩa? Ona ti kaba ũngĩkĩnjiĩria niĩ ingĩkĩhota ihenya gũkĩra nginya thutha ũguo. Rĩu rĩ ta thikĩrĩria haha. Rĩu we oro rĩu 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 ũgũkĩra mũthiĩ tondũ nĩ njũĩ mĩkora ĩyo ndĩngĩciria gũkorwo ĩgĩcoka tondũ ĩreciria twĩ patrol. Nĩguo. Ũthiĩ o rĩu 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 nĩgetha ũmumagarie nĩgetha na mũtigaikare. Tuwe indo ĩ niĩ matingĩmakia niĩ ngĩrĩ bazu. Ĩni. Nĩ ũndũ ona manjigua ũrĩa meka. Rĩu niĩ na niĩ ngũcoka na kũu twĩna athuri acio angĩ rĩu tũikare kũu nĩgetha in case mangĩtua kumĩra tũmeke atĩ koguo mũkĩre oro rĩu. Kĩmani ũkĩra tondũ ũndũ ũcio ũkiuga haha wĩ bacu wĩ bacu na nĩ ũkũraga na nginya uma na rũhiũ. Wakimani yo niki kai wahata hwaini niki kiu ndona kundu guku kwina giko i ndaiga hate tondu ndaga kuhata miri yoka no ikuhata na ndirenda arute wira no nwe kairitu kau ni kega muno kairitu kau ri ni ona ndiraigua kangenetie ngoro yakwa yaiganiririe rira ona andu marakinja riu ndi mweru ona gukiri mutumia uranjirie ndiraka maguta mariku ndiramwira ni ma thayu agikorwo wi mweru ni wi mweru ni hana atia hihi anyway tondu eku katari kuo miri ri ni athire ngwataniro okay ona ngwiciria e njira riu agiuka okay atikiri na thina riu ri nyita hau hena kanyama ũgĩthiĩ ũgĩgathondeke nĩ ngũthiĩ gũgathondeka oro rĩu oro rĩ ĩna nĩ ũhoro mũthaka ũcio nĩguo na rĩu nĩ sawa sawa gĩke ũguo nyambe na niĩ ndĩkĩhorere gũkũ ũguo ndĩrorere bũrũri ũyũ wĩrore bũrũri nĩ mũnene ũyũ na nĩ mũthaka nĩ mũrutĩre wĩra na nĩ kwega mũno ndona irigũ rĩrĩa rĩrabatara gũkorwo rĩambĩte kweherio hĩ wonire nginya marigũ rĩu indo na nĩ ciakwa ndĩmũraga nginya mbĩa ĩ gũkũ yothe nĩ yakwa nĩ ma paka panya iliyoko huku ni yangu. Njoroge wĩra nĩ arutĩte thĩ ndona wĩra gũkũ nĩ mũrute wĩra gũkũ ũrutĩtwo nĩ arageria nĩ arageria ageretie mũno no nĩ kũmũkũma ũcio nĩ kũmũkũma no ũndũ ngwenda ũmwĩre kanyamũ kau arahũthĩra ti kega tondũ ta rĩu mũthenya ũngĩ ndĩrathire kũu gwake ndĩrakorire akurumanĩtie thaburia agaitĩrĩra mũtu igũrũ atĩ nĩ kũruga arenda kũruga ona icio ndiakũheire ĩyo ngũcianĩre tarĩ canibe ũcio mwanake nĩakenagia mũndũ ĩnĩ abũthiĩ harĩrĩria tondũ ndirĩte ndĩrĩ mũrehagĩrwo nyama mũgeciria mũthuri arĩrĩre na kũrĩa aca na ngwĩka atĩrĩrĩ ngũthiĩ rĩu ndĩmĩ reke ngere no hagĩre riko ĩ ĩni nĩgetha mũirĩtu agĩgĩũka rĩ agĩkorwo ekĩkĩte maũndũ ĩni na kahĩndĩ gakĩhĩa wambe ũkĩndutĩre tũigana ũna ũguo nĩguo ngwĩka ĩni ũrĩa ũnjĩkaga Uma thutha wakwa ndoka ũguo thutha waku ĩ nĩ ndĩrauma ngwatanĩro wathi wagĩciria ũgĩthiĩ ũkĩnogoraga magũrũ nogoraga magũrũ ũguo nĩ ũndũ wa exercise akĩrĩ wega mũno nĩ kwega mũno maitũ rĩu rĩ ngwatanĩro ĩkũhanaga atĩa kuma kwega mũno Twaheo kiugo kĩega nginya niĩ ndaigua ta gũkũ ciande ciahũtha, ndaigua ta ndaũkwo nĩ mũrigo. Oh. Njiguire ta ndaciarwo That is rĩngĩ. amazing. Na ũhoro ũcio nĩguo mwega mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩguo baba. Na especially ihinda ta rĩrĩ ũguo, ũkamwĩhoka we wika na mũciĩ waku, ũkamwĩhoka na ũkamũtegera, maũcio mangĩ nĩ arĩgwĩkagĩra. Na kũmũiga mbere. Ĩni, tondũ maandĩko moigaga tũmathe ũthingu wa Ngai, I mean, tũmathe wega wa Ngai kana tũmathe mwathani na ũthingu waguo, the rest tũtigĩre mothe Ngai. Akĩrĩ guo. Niĩ reke nani nyingĩre ĩ, Ĩĩ. ndore mamu nĩ atĩa arekanga gũkũ ĩ, Ĩĩ. nyone kana no ndĩmũteithateithie. Ũhana ũguo. Ĩni. Aca, wethiĩ hurũke. Niĩ ndikaraga ũguo ta kĩgũta. Ĩĩ. Reke thiĩ tũteithanagie hau tũkĩarangagia. Nĩkĩo ngwendete maitũ. Ĩĩ, wow, what a blessing. Ĩ nĩ ndĩiga kairĩtu gaka nĩ kega ũguo. Ĩ? Ngwĩre mũirĩtu nĩ mwega, nĩ mwega biũ biũ biũ, na ũngĩtara mũirĩtu araikara ika na akeyũmĩrĩria, she is a nice girl. Mara e mũgũnda. Ndae ndũkĩmũganire mũno. Ti kũmũgana. Ĩ nĩ rure kuma rĩrĩa gokire gũkũ niĩ wĩra wega nĩ ndaũtigire. Ngwĩciria nĩ kairĩtu karĩa ũtarĩ karĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie, no kwaria wĩra wa ma, mwana ũcio nĩ mwega, to be sincere, tondũ ũngĩtara mwana atigĩtwo ika na akahota kwĩmenyerera rĩ, nĩ kuonania mũirĩtu mwega. Korwo nĩ tũirĩtu tũngĩ ĩ ũguo itekũgweta njũĩ mĩtugo ĩrĩa ngĩrĩ na tũirĩtu tũu. Nĩ tũngĩthũkĩtie mĩciĩ gũkũ yothe yothe yothe. Gaka rĩ, gaka ona ndingĩrekia, tareke ngwĩre na rĩ icio nĩwe ngũkunyĩra gaka ndingĩkarekia. Ĩ mũirĩtu okĩre ndũmwĩrire ũcio mũgũnda ĩyo nja nĩ ĩhatirwo. Na rĩu rĩ, ũgeciria no aikare gũkũ biũ biũ permanently? Anga ndũnjũĩ. Rĩu egũgĩikara atĩa to tũgĩthire kũgeria kũrĩa kũmũ-adapt atuĩke mwarĩ witũ? Aca, we ndigĩra ũhoro ũyũ rĩ, gaka ndirarekia gũkũ gatiroima na ndingĩkarekia, no icio ndikwamba gũkũhe ũmũthĩ na tũgũikara nako. Na kaĩ nĩkĩwĩkĩrire irio ici tondũ ciire cama ũguo? Ici niĩ ngaruga kandakwĩra ndirutaga wĩra wa karari, ici irugĩtwo nĩ mĩrĩ mĩrĩ. Ndũkauga nĩwe wĩrugĩte irio thaka ũũ. Ona rĩa ndakĩgwata cabaci ũraiga nĩ cirenyũra karĩ niĩ ndĩrarugĩte. Gĩkarĩ kĩheo kĩa magegania gĩkĩ. Akĩrĩ mũraika, nĩ mũraika. Ũcoke uge tũrekererie tũgũgĩkarekereria na njĩra ĩrĩkũ gaka gathiĩ kũ? Ke nĩ ngwĩciria ũrĩa tũngĩka, tondũ ningĩ ndũngĩikara na mwana wene ũguo, angĩgĩa thĩna no ũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno, but we can use legal ways ũrĩa tũngĩhota gũikara na mwana. No tigaikare gũkũ gakũrugagĩre ĩhĩ. No Ka ũrĩa ndĩre Angĩkorwo nĩ arakĩruga irio njega. Ĩhĩ, hakinya hau rĩ nĩ tũkwaria ma ti mwana ũcio ndĩ mwana nĩ no ũkigane. Ona ndirĩ na kũu tiga no ũraruga, no angĩkorwo nĩ araruga irio thaka ũũ rĩ, githĩ twagĩũka gĩaka kĩrugaga maingĩ. Baba na mam, ndamwĩta haha ĩ tondũ he kaũndũ ga bata mũno. Okay. Ngwendaga twarĩrĩrie na ndĩmũmenyithie mũno, nĩ kũmũmenyithia nĩ mũkiũĩ ndũgũ nĩ makinya. Noguo. Na kinya kinya. Guo mũriũ ĩ, tondũ nĩ ũraiguĩka ta wĩna ũhoro ũrenda gũtwĩra rĩ, tia gũtinda ũgereire ngĩrĩrĩba twĩna maitũ guo rĩ, nĩ tũgũkũigua, tia gũtinda kwanjia gũtwĩra ndũgũ nĩ makinya sijui what, a a twĩre ũrĩa ũrenda. Ah, no rĩu rĩ, ningĩ ũrona kĩgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũũgĩ rĩ, Rĩu haha no tũkorwo tũrĩ irimũ tondũ tũtirĩ ũndũ tũĩ. Rĩu Koguo ĩ, tũhe ũhoro. Aya rĩu rĩ, nĩ nginyĩte ikinya rĩrĩa rĩa gũtua matua. Ah, niĩ na Mary nĩ tũkoretwo tũrĩ arata rĩu. Na rĩu nĩ tũtuĩte itua rĩa kũhikania. Kana niĩ nĩ ngĩtuĩte itua rĩa Mary atuĩke nĩwe mũtumia ũrĩa ndĩrenda. Okay. Anyway, mũriũ rĩu nĩ ikinya rĩa ũcamba rĩa kũhota gũtwĩta na gũtwĩra ũhoro ũcio. Na ũguo mĩrĩ nĩguo. Eh, na nĩ ũkĩmoririe ciũria mũno andũ aya kĩrĩa agima agwĩtuĩra matua rĩu rĩrĩa Kĩmani atwĩra rĩ ndona mĩrĩ ũrĩa gũconoka. Mũriũ, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ itua rĩega rĩu ũratua, no nĩ ngwenda gũkũria nĩ ũramenya nĩkĩ gĩkĩ ũratonya thĩinĩ wakĩo. Nĩ ũtuĩte matua magima ma gũkorwo wĩ responsible man, tondũ to kuoya mũtumia na wĩige thingira, aca, kuna majukumu marĩa marũmanagĩrĩra na ũhoro ũcio. Nĩ ũtuĩte itua kana nĩ ũkanjia kuga ningĩ dadi anga nĩ ndambire gũteng'erera anga ti ta ũyũ nĩ ũtuĩrĩtie na ũkona ũyũ nĩwe? Ingĩgoka kũmwĩra rĩ, na tondũ ndikĩrĩ mũndũ mũkĩgu rĩ, nĩ kuga nĩ nduĩrĩtie maũndũ mothe na ngamenya atĩ nĩ nginyĩtie nginya mĩaka ndĩrĩ ndĩ na ũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda. Wĩrenda gũtuĩka ithe? Ĩni niĩ ona ngĩrĩrĩ ndĩ kũmũtua mũrĩ erĩ. No reke ngwĩre Kĩmani, tondũ wĩ itherũ rĩingĩ, kĩhiko ti ithako, na kairĩtu gaka ũrĩa kena ciĩko njega gaka gaka rĩu waiga nĩ gegũtuĩka gakwa gaka, gũtikanae mũthenya ona ũmwe Kĩmani ũkariganĩrwo nĩ ciugo iria watwĩra haha atĩ nĩ ũkinyĩte. Na niĩ ndikwenda gũciarwo ngoimagario niĩ. Ona kiugo kĩngĩ ingwenda kuongerera, ũmenye ũkuoya ithenya rĩa baba wao, rĩa mamu wao, rĩa mwarĩ wa nyina, koguo we nĩwe ũgũkorwo wĩ family yake. Ĩ ona rĩ itũra. Ona wenda gũtuĩka itũra kana bũrũri, so you need to be very careful na ũmenye what a kind of a woman ũroya. She is very vulnerable, nĩ mũndũ very delicate, koguo you treat her well na akorwo e mũndũ mwega. Otherwise, Mary, welcome to our family. Thank you. Yes. Kairĩtu gakwa, karibu wa ihoya rĩ Ngai nĩ arĩkinyĩtie. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Endaga ihinda rĩaku rĩa gwĩkenia nĩ tondũ ihinda rĩa ũru rĩoka rĩtirĩ rĩa mũkũhoya rũtha kenagĩra wĩra wa moko maku. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Ũkũingĩra o thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye star 811 star 445 hash, na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, Inoro nĩkuo mũciĩ wa Ngai. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi lick in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Aba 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 fafa aba aba fafa aba reke twambe rĩu rũkinye hau ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ ndĩ Mutha thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gũkũ nĩ Gatũndũ North, tũkĩte handũ hetagwo Igamba nĩgetha tũke twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Mũthenya ũmũthĩ twanyitwo ũgeni nĩ mũrĩmi ũgwĩtwo Gĩkera. Gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi ng'ombe cia iria rĩ cirĩithagio na njĩra ĩrĩkũ. Gũkũ mwena wa Gatũndũ andũ nĩ moĩkaine gũkorwo makĩrĩithia kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe, na ningĩ gũtikorwo na mĩgũnda ĩyo mĩnene atĩ tũgũkiuga atĩ kwĩna kũrĩa we ũrahota kũrĩithĩria nĩ ũkũhota kũrekereria ng'ombe ciaku. Koguo gũkũ cirĩithagio na njĩra ya zero grazing. Nĩ tũkwenda kũingĩra gũkũ Gĩkera tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thabarĩ yake ya kũrĩithia ng'ombe cia iria yambĩrĩirie ha, ĩhiĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa, cirĩaga kĩ na cinyuaga kĩ, na ningĩ ndũgamĩtiganĩrwo tũcicerete tũrĩ aika, tũcerete hamwe na CIC Insurance gũtigĩrĩra atĩ mahiũ maku nĩ wamagitĩra kumania na ũgwati o wothe. Ĩhihi nĩ makoragwo manyitanĩte meta cooperative gũtigĩrĩra iria rĩao nĩ rĩendio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ tũtiĩtinda cai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye kana nĩguo gũkĩhana. Tuganĩre hamwe tugire atĩa atĩ twaririe atĩ nĩanyonetie wĩ hinya mũrũmu. Ũkatũingĩra gũkũ twambe tũkaigue ĩ aba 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 fafa, nduke twambe tũkanyue karia mũndũ wa nyũmba. Yes, unipeleke kwa babako wapi? Okay, twende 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 twende. He, huku ni kwa stairs eh? Na uliniambia unaitwa nani? Uko grade 4. Ndio huyu dadi. Ah, shika kikuburi. Hiyo ni yako, thank you eh. Ah, ndigecemanirie na kĩmwana kũrĩa kĩngeithĩtie kĩnjĩrĩte kĩmiti ũkagũtware kwĩ baba. Ĩni. Nĩ gĩakwa kĩmwana gĩkĩ. Gĩtagwo Gilbert. Gĩtagwo Gilbert. Ah, gĩkĩ grade kĩ? Kĩ grade 4. 4. Thank you, nĩ hĩndĩ cirarĩa. Nĩ hĩndĩ ng'ombe irarĩa. Thank you mũno, ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre rĩtwa rĩaku, twĩre mũciĩ wĩtagwo atĩa na ũmũthĩ tũkĩte kũ. Hĩndĩ cinyitĩre ici. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Gĩkĩra wa Kĩnyanjui. Nĩguo. Gwitũ nĩ gũkũ Gatũndũ North, mwena wa Igamba. Yes. Na gũkũ nakuo mũru gũkũ wĩtaga atĩa, magwĩtaga atĩa gũkũ? Gũkũ manjĩtaga Gĩkera. Magwĩkaga Nĩ rĩũĩkaine mũno Gĩkera. Mr. Gĩkera. Thank you mũno. Tũgũthoka thoko kidogo hau nĩgetha tũhote kũmatarĩria rĩu ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkĩte nĩgetha tũmenye ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe. Mr. Gĩkera ambĩrĩirie ha? Thabarĩ yaku ya ũrĩmi rĩ wamĩambĩrĩirie atĩa? Niĩ ndambĩrĩirie kũrĩithia ndarĩ ona ng'ombe ĩmwe. Nĩguo. Ngĩũka njiarithanĩtie ng'ombe icio ngĩanjĩrĩria kũhe mbegũ sexed. Igaciara mori. Mori yaciara ngatĩ ĩrĩa yakũra ngeheria ngatigwo na mamo na mamori. Wagweta wambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ gũcihe sexed, nĩ ta kuga koguo gabere nĩ wambĩte kũhe mbegũ ingĩ citarĩ sexed? Nĩ ndaheaga mbegũ ingĩ no itarĩ twende sexed. kũigua na challenge ĩrĩa yarĩ ho. Ndahe mbegũ icio itarĩ sexed rĩ, ng'ombe icio nĩ ciaciaraga ndegwa. Koguo rĩ famu ĩno yakwa rĩ ndĩngĩatheremire tondũ rĩu yaciara ndegwa nona ndegwa yakĩneneha no gũkĩ dispose. No rĩu yaciara mori rĩu rĩrĩa ndambĩrĩria kũhe sexed rĩ ĩkĩambĩrĩria gũciara mori. Ngwenda twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ndagweta atĩ mĩgũnda ya gũkũ ti mĩnene ũguo. Ngwenda ũtũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũigana atĩa na ũhotete kũrĩithia ng'ombe cigana iria ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda ũyũ wakwa nĩ kĩea. Nĩ kĩea. Kĩa 40 by 80. Ona gĩkinyĩte oro haha tu ũrona. 40 by 80. 40 by 80. No rĩu ũngĩtara kĩna ng'ombe 10 na cigana? Na ithathatũ. Na ithathatũ. Wow. Gũkũ kwĩna ng'ombe na kĩ kĩngĩ ũhotete gũkorwo ũrĩmĩte thĩinĩ wa 40 by 40 by 80. 40 by 80. Nĩ kũrarĩ na ngũkũ 1800 iratuĩka x-ray ndĩra dispose na bado nĩ igũka ingĩ na ciaga ici rĩu nĩ cia kũiga ngũkũ. Hihi atĩrĩrĩ kũhota kũ landscape ũũ na mũikũrũko ũyũ wothe rĩ nĩ mũtaaramu wethire kana we no ũtaaramu waku we mwenyewe waku wa gũciarwo naguo kũhota gũthondeka? Niĩ no hakiri ciakwa ngahũthĩra ngera bundi ũka tũgwĩka atĩa tũgwĩka ũũ twaiguithanĩria tũgeka ng'ombe njega ũkũruta kũ nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũratwĩrorera ahote kũmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta kĩmiti nĩndenda kwambĩrĩria ũrĩmi na no nyende kũgĩa na ng'ombe njega ya kwambĩrĩria, no ngĩ advice mũrĩmi nĩ ng'ombe ĩrĩkũ njega mũndũ angĩambĩrĩria nayo? Ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩanjĩrĩria nayo rĩ nĩ ng'ombe ta rĩu ũngĩũka ta rĩu niĩ mwenyewe ngwenderie mori ĩrĩa ĩciarĩtwo nĩ ng'ombe yakwa ĩrĩa hete mbegũ sexed. Na nĩkĩo warora kũrĩa rungu kwĩna tũmori tũigana tũtandatũ tũrĩa tũciarĩtwo nĩ ng'ombe cigana ici. Na rĩu ng'ombe ici rĩ already ithano ina mahu na ina mbegũ sexed. Sexed. Nĩguo. Na hihi rĩ tũkũmenya atĩa ndũĩ we nĩ mwega, we nĩ ũgũtwĩra na nĩ ũgũtuonia hihi kwĩna rekondi iria ũngĩtuonia, na ningĩ nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa ũrerorera na ũgũkora to andũ othe ti ehokeku tawe, na mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ gwa mũndũ ũcio mũrĩmi ũcio ekũmenya atĩa ng'ombe ĩno ndenderio nĩ njega na nĩ pedigree? Wa mbere ndĩna rekondi nĩguo ya mbegũ iria ciothe o ng'ombe hete, Nĩguo. na nĩkĩo taruo na warora ng'ombe ta ĩno rĩ ĩretwo Mustang. Mustang. Mustang ĩtanĩtio na bull ĩrĩa yahetwo ng'ombe ĩrĩkũ ĩno. Oikorwo nĩ ng'ombe ĩno ĩretwo hotspot, Ĩĩ. ĩtanĩtio na mburu ĩrĩa yahetwo ng'ombe ĩrĩkũ? Ng'ombe ĩno. Ng'ombe ĩno. Ĩno nayo ĩretwo party time, Ĩĩ. ĩtanĩtio na mburu ĩrĩa yahetwo ng'ombe ĩrĩkũ? Ng'ombe Ĩno. ĩyo. Na rĩu ng'ombe ĩno rĩ, nĩ heiva, nĩ ya iciara rĩa mbere na ciarĩte na ĩna mbegũ sexed. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. No rĩrĩ, Eh. mũrĩmi ekũhota atĩa kũmenya atĩ nĩma ng'ombe ĩyo ndaheo na nderwo rekondi ciayo nĩma nĩwe ĩyo ũrĩa ndaheo? Rĩu ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ gwakwa rĩ, niĩ kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie kũrĩithia ndũmagĩra ndagĩtarĩ ũmwe tu. Nĩguo. Na ndagĩtarĩ ũcio nĩ ngoragwo ndĩmũtrustĩte, na gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũingĩraga gũkũ. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ ũingĩraga gũkũ no wa CIC Insurance. Nĩguo. Rĩrĩa kwĩna gathĩ kwĩna gathĩna. Kwĩna gathĩna. Wow. Na ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga ng'ombe ici ciakwa, nĩ ndĩmwĩhokeire ona ingĩkorwo itarĩ kuo, oe atĩ ng'ombe ekũhe mbegũ sexed Nĩguo. na ndigĩre mũbira ũrĩkũ. Ũcio. Atĩ ona ndathiĩ ngũngũ-inĩ, nĩ ngũngũgũ nyone mũbira ũcio nĩguo ahe, nĩguo agũtigĩrĩre, nĩguo ahera. Weka wega mũno nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ CIC. Hihi ta tũtarĩrie, we wĩ ta mũrĩmi ũhotete kwĩgitĩra atĩa? Rĩu niĩ ndĩ ta mũrĩmi rĩ, thutha wa kuona ũyũ ti nĩ wĩra, Nĩ ti wĩra. kũ-take ũguo granted. Kilimo biashara. Ngĩthondeka nĩ wĩra, na ngiuga kilimo nĩ biashara. Nĩguo. Rĩrĩa he ng'ombe yakwa yakuire, na ngĩigua ũru mũno, Ĩĩ. tondũ nĩ ng'ombe ndendete mũno na nĩ ng'ombe yoimaga iria rĩingĩ mũno, nĩ ndakirie ũguo na ngĩaria na ndagĩtarĩ wakwa wĩtagwo Obadia Nzioki. Obadia Nzioki. Obadia Nzioki. Ĩĩ, Obadia Nzioki, ĩĩ. Akĩnjĩra ng'ombe ici rĩ, kĩrĩa tũgwĩka rĩ, ng'ombe ici tũkwamba twĩkĩre magnet. Twacoka twĩkĩra magnet, Nĩguo. tũincue ng'ombe ici cia Ciaku. ciaku. Rĩu rĩrĩa twekire ũguo, ng'ombe ici ciothe no kũinsure ndainsuire. Nĩguo. Na gũkũ gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ insured na CIC Insurance. Koguo he bata wa kũgitĩra mahiũ maku. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta kũigĩra ng'ombe ciaku insurance. Nĩguo. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda kũ progress na kũrĩithia, igĩra ng'ombe ciaku insurance, atĩ ng'ombe ĩyo na kũngĩ happen kaũndũ nĩ ũkũhota kũ replace ng'ombe ĩrĩkũ? Ĩyo. Naho hathiaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, kĩmiti, mbeca icio rĩ, ndĩkĩrĩhaga 8,000 kana o mwaka ti mbeca nyingĩ mũno. Hihi we rĩ, ũngĩenda gũ challenge mũndũ ũcio atĩa, mũndũ wĩna meciria marauga 8,000 ndĩrarĩha, aca nĩ nyingĩ, ndingĩrĩhĩra ng'ombe 8,000 mwaka? Reke ngwĩre kĩmiti, ndũĩ mũndũ ta kanyuĩrĩre ndoĩ karĩrita. Nĩguo. Niĩ ndanakona ng'ombe ta ĩno na ĩgakua, ruo rũrĩa ndaiguire ndingĩenda kũrũigua rĩngĩ. Nĩguo. Ta rĩu ndĩranenge haha ĩrakua, niĩ ona ndaiguire ndĩ comfortable. Ĩĩ. Tondũ tondũ nĩma nĩ rĩrĩa wĩgitĩrĩte. rĩrĩa ndagĩtarĩ wa CIC arokire, Ĩĩ. no kũnjihũrĩria njihũrĩirie fomu, Nĩguo. akĩnjĩra twara kwa insurance ũkarĩhwo ng'ombe yaku. Nĩguo. Ĩĩ. Ndĩrenda tũtwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wa feeding, tondũ rĩu ng'ombe ciaku ngĩcirora ciothe ciĩna mwĩrĩ mwega, nĩ kuonania mũrĩre wacio rĩ, ng'ombe icio nĩ ũrona biũ nĩ njega, ĩtũtiaciĩkĩrĩra nginya mũtu. Ĩĩ. Nona cirarĩa cikahũna cigatiga irio Ĩĩ. ũrĩa ciĩragwo. Ĩĩ. Na hau nĩho ngwenda tũgwete nĩguo. Ĩĩ. Ndĩrakĩenda twambe tũikĩrie mau nĩmo tũgũkorwo tũgĩtarĩrio, na nĩ warĩkia kũigua thiri ya kũhota kũrĩithia ng'ombe wega ti gũkorwo atĩ wĩna kĩea kĩnene, ti gũkorwo atĩ we wĩna ũtaaramu ũcio mũnene. Bata nĩ ũkorwo nĩ wahota kũmenya nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ingĩhota kũrĩithia ng'ombe ciakwa, na njoke menye ũũ nĩ biacara o ta biacara ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ twaikĩria, no nĩ twacokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Kũrĩ andũ marehokerwo mandĩkithie andũ mawĩra, makoya andũ ao, makoya andũ ao nĩ ũhoro wa mwĩyendo, nĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Corruption nĩ tuonaga nginya universities kwĩ mũirĩtu ũthiaga akaheo akahĩtũkĩrio nĩ tondũ nĩ agĩa ũrata na professor wao, professor wake. Mũndũ ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ, we ũkariganĩrwo atĩ nĩ ũkarwara, nĩ agagũtheca cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana atige magathĩ nda yaku. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Good. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ wona tũkĩambata ũguo ngũtarĩirie wega atĩ haha nĩ handũ hanini mũno harĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria, na ti kuga hanini, nĩ hanene tondũ he wĩra ũrĩa ũrutĩirwo gũkũ nĩ wĩra mũnene, kana atĩa? Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũka ũguo, ũka ũguo nĩgetha tũngĩkuonia ici nĩ ng'ombe ingĩ cia igĩrĩ ci upstairs. Rĩu ici ũmenye rĩu ici ciĩ bed sitter karĩro hau. Atĩrĩrĩ, ndũĩ andũ aya marona ngĩmatarĩria makona ta irĩ itherũ. Ĩno nĩ 40 by 80. Nĩ 40 by 80. Na 40 by 80 ĩno tũraria nawe ta rĩu ga space gaka karĩa ũrĩithĩirie kuma haha gũthiĩ haha hena ng'ombe igĩrĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ rĩ, nĩ ũkũhota kwanjiri nginya mũndũ wĩna nduthi, tondũ gũkũ nduthi nĩ ndona nĩ nyingĩ mũno. Gatundu no nduthi, nduthi nĩ nyingĩ. Mũrĩ mũndũ wĩna nginya ga space kanini nĩ ekũhota kũrĩithĩria ng'ombe yake haha na ahote kũgĩa mbia. Bora nĩ handũ ng'ombe tu Iregarũra. Iregarũra. Nĩ ekũhota Nĩ ekũhota kũrĩithia. Kũrĩithia. Na ta rĩu production, ta rĩu tũrorerĩrĩ ng'ombe ĩmwe ũkiuga nĩ kũrĩithia ng'ombe ĩyo rĩ, ũkũmĩrĩithia na ta mbeca ta cigana ũguo? Ũge rĩu ng'ombe ĩyo nĩ ndamĩgĩra ĩ in calf, nĩguo ng'ombe ĩyo nĩ ngũnindi mahuti ta maya ĩrarĩa, thara nĩ ngũnindi hay, nĩ ngũnindi irio cia mũtu. Ii nĩ ta mbeca ta cigana ũguo? Ta rĩu niĩ gũkũ gwakwa mori rĩ, ndingĩhota kũ estimate wega njuge exactly nĩ ta mbeca cigana, tondũ mori ĩyo yarĩkia gũciarwo, ũndũ wa mbere rĩrĩa yarĩkia gũciarwo ũguo, yambaga 8,000 nĩ ciagwa thĩ, mbegũ ĩrĩa hete. No, gũciarwo tu. Ndwambaga kũbahatisha na mbegũ. Gatongete irio ũguo, 8,000. Wothe gũciarwo ũguo nĩ kaingĩra 8,000. Wambĩrĩria hau, wambĩrĩria gũkahe rũcinĩ rita 3 cia iria, hwainĩ rita 3 cia iria, ũkahe mĩeri ĩno 2. 3 3 3. Mweri wa gatatũ, tondũ iria heaga mĩeri 3 rĩ, ũgũithia ũhe 2 2. Rĩu ũngĩka bario ya iria nĩ rĩ igũrũ mũno. Rĩu ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ, we woka ndakwenderia ng'ombe ona ta rĩu ta rĩu mori ta ĩno, niĩ ũngĩtua ingĩtua nĩ kwendia ndagĩka ta ĩno, niĩ ndingĩcoka thĩ wa 100,000. Na ndĩrĩ retia mbegũ. Koguo ĩngĩtia mbegũ ndĩmĩhe sexed, nĩ twaragĩrĩria ũhoro wa ngiri magana maya 200. 200 gũthiĩ na igũ Na igũrũ. Na igũrũ. Na niĩ kĩrĩa ndĩrakwenderia, tũtigacemania nawe ũnjoro Ũguo ũrote. Ũnjorote tondũ ndĩrakwenderia kĩndũ kĩ Kĩndũ kĩega. Kĩega. Na ta rĩu ona ng'ombe ici ciothe thiaga nĩ ũndũ wa space gũkorwo ĩkĩnyiha, ĩrĩa yaciara macia gũtirĩ gũkũ gwakwa ng'ombe ĩna makĩria ma maciara maigana 4. Mana. O mana, ĩĩ. Ciothe njũkaga njehere Weheretie. Njeheretie, ngatigwo na mamo Na na mamori. mamori. Na nĩkĩo kĩmiti ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa ũngĩthiĩ gũtirĩ na mori 6. Ĩĩ, kwĩna cio cia Mori icio 6 rĩ, ndirendia rũciũ, nĩ gũthiũrũrũka gũkũ gwakwa. Ng'ombe ĩrĩa ndĩrona ngũrũ njehe Weherie. Ndehe kairĩtu. Nĩguo. Na atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ feeding yaku rĩ, tũkũmĩka atĩa? Ng'ombe ici cikũrĩa maita maigana? Ngĩrora mĩharatĩ ĩna irio. Hihi nĩkĩ na kĩ ũkoragwo ũgĩtukania na nĩ cirĩaga maita maita maigana ũguo? Rĩu ng'ombe ici ciakwa rĩ, kũdipendaga na time. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kwĩna mahuti maingĩ mũno na thara nĩ mũigũ. Ndagũrire nyeki rĩrĩa yarĩ raithi, ngĩihũria thitoo kũrĩa. Rĩu ndĩratua mĩrigo ĩrĩa ya thara ĩgatina Ĩgatinangio. Na yatinangio ngatukania na gacairĩnji, ng'ombe ici ikahũ Ikahũna. Na nĩkĩo ũrona kĩmiti ithuĩ ndona mahuti maiyũrĩte mũharatĩ Mũno. Ikĩrĩ hũnu. Nacio rĩ, tũgũtigĩrĩra atĩ ndũnenderio irio substandard, kana tondũ na wanenderio substandard kana wanaigua andũ mendeirio irio citakinyanĩire ikĩro, ũgakora ng'ombe icio citinarĩa ũrĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩa, kana citinaruta production ya irio ũrĩa yagĩrĩirwo gũkĩrutwo. Ho hau ũhoro wa irio rĩ, nĩ hendaga ũthuranĩre harĩa ũragũra irio rĩ, mũkorwo mũndũ ũcio rĩ, inyuerĩ we e biacara na wĩ biacara. Wĩ biacara. Koguo rĩ, akoragwo akĩmenya akwenderia kĩndũ kĩũru nĩ aruci biacara. Nĩ aruthi biacara. Koguo mũndũ nĩ ekũgũra harĩa akwenda, no agũre irio thurane Irio thuranĩre. Thuranĩre. Na ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ, ng'ombe irio ingĩkorwo nĩ thuranĩre, ng'ombe ndũngĩhe ũmũthĩ na rũciũ oke yage kuona Kuonania. Ng'ombe O result rĩ ĩ Result harĩ ng'ombe yaku? Result yonekaga harĩ ng'ombe kĩmiti nĩkĩ mwana itũ. Koguo mũndũ ndakae gwĩciria atĩ result atĩ ũkuona Ndũgecirie atĩ irio no irio. Irio rĩ, wega wa irio rĩ, niĩ ti niĩ ndĩroiga. Ĩĩ, nĩ ng'ombe. No na ti kambuni marakwĩra irio nĩ njega, ng'ombe nĩyo ĩrakwĩra irio nĩ njega. Ah, nĩ ndanyita. Hau akĩrĩ ho tũrĩ mwana itũ. Nĩguo. 3 days ũkamenya. Harĩ ũndũ ũngĩ ndarĩkia kuona ũhoro wa gũkũ gwaku, ũtheru wĩ top notch, atĩ kuma gũkũ ona kuma rĩrĩa mwĩroreri njikarĩte haha, ndũngiuga ona kwĩna ng'ombe ĩno wĩna barabara ĩ haha, na ndũngiuga gwĩ kũndũ ũthiaga ũgakora ng'ombe ona ndũngĩenda gũkorwo wĩkuo. Gũkũ ũtheru wĩ igũrũ. Ũhotete atĩa gũtigĩrĩra ũtheru wĩ igũrũ, na gĩtũmi kĩa gũkorwo gwĩ gũtheru ũũ nĩkĩ? Na ndona ngwĩhoka gũtinakorwo nĩ gũtheru ũngĩũka. Gũtũraga gũtherete ũguo. Ũndũ wa mbere, ng'ombe cia iria nĩ irĩ ũthũ na gĩko mũno ũrĩa ũtarĩ wona, tondũ nĩ nyuaga kĩndũ gĩtagwo mastitis. Na ndagĩtarĩ wakwa angĩũka gũkũ akinya akore kwĩna gĩko, eraga andũ akwa wĩra mbai mũhate kũndũ kũrĩkũ gũkũ na kũndũ gũkũ no nginya o Saturday gũthambio na gũitwo kero. No ũcio nĩ watho wa ndagĩtarĩ waku. Ĩĩ. Obadia. Obadia Nzioki. Aya. Nĩ wagweta atĩrĩrĩ, nĩ ũhotete na nĩ wamũgweta maita merĩ matatũ, ũcio nĩwe veterinary waku. Ũcio Bata waku nĩwe. maingĩ gũikara na veterinary waku ũrĩa wĩhokeirwo ng'ombe ici rĩ, ũkoragwo wĩki na uhusiano wanyu kana ũrĩa mũkoragwo mũgĩtirithania, mũtirithanagia atĩa? Ndagĩtarĩ ũyũ ndakwĩra twanjanirie nake ndĩna ng'ombe igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo na ndiokĩte haha, ndarĩ mũ mũciĩ. Kagombe karĩa ndarĩ nako noko ndathamire nako, na nĩwe waheire nginya rĩciria rĩa kũrĩithia na nginya gũ cross breed ng'ombe. Ng'ombe. Koguo tũtirĩ nake mĩaka 2 kana 3. Nĩguo. Twĩ nake makĩria ma mĩaka 10. Ona ndagĩka ta rĩu ingĩona thimũ ndĩmwĩre ng'ombe ĩna nĩ ndwaru, ndirabatara gũtinda ngĩmwĩra ĩhana, ndĩramwĩra hotspot ndĩraigua wega kana party time, acio ĩna marĩtwa. Ĩĩ. Na nĩegũka ona kũrĩ ũtukũ. Ona ta rĩu ng'ombe ĩrĩa ĩ harĩa ĩraciarĩte tũmahatha, okĩte thaa 9 cia ũtukũ. Ĩĩ. Haya, ng'ombe ĩraciara mahatha? Ĩĩ, yaciarĩte mahatha. Wow. Nĩ hihi yaciarire ndume na gĩkĩ? Yaciarire tũmori tũtũ. Wow. Arĩa maugaga atĩ ng'ombe ndĩciaraga tũmahatha, rĩu ngwĩhoka nĩ warĩkia kũigua ona gũkũ rĩ, ng'ombe nĩ ĩrarĩkire gũciara tũmahatha na ĩraciarire mori igĩrĩ. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno, tondũ kũrĩ mũndũ wananjĩra hihi ng'ombe ya iria ndĩciaraga tũmahatha. Yaciarire tũmori tũtũ twa mahatha. Wow. Koguo ũtonga hau ũraingĩrire. Ũraingĩrire hau. Ndagĩtarĩ ũcio wakwa gwĩtwo Obadia Nzioki akinyire haha thaa 9 na ndagĩka ta 5 ũguo. Wow. Na agĩũka mũkĩmĩciarithania na rĩu Na sawa. agĩũka na agĩtigĩra maũndũ mothe me Na sawa. tuothe rĩu twĩ sawa. Na tuothe twĩ sawa. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ production ya iria gũkũ, na tũkwenda gũkorwo tũkĩrora ningĩ iria rĩake rĩkorwo rĩgĩthiĩ mwena ũrĩkũ. Ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩenda gũkorwo tũgĩrũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, nĩ njũĩ kũrĩ arĩa megũkũrũria atĩrĩrĩ, nĩ maigua nĩ endagia mĩtama, no twende gũkorwo tũkĩrora mĩtama ĩyo rĩ, hihi ũngĩenda we ũke gũkũra gũkũ ũngĩmĩgũra atĩa na ũngĩmĩona atĩa. Na ningĩ ndũkariganĩrwo tũkĩrĩ o hamwe na insurance ĩrĩa ĩretwo CIC Insurance, tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya ũtirithania wao na CIC Insurance ĩkoretwo ĩhana atĩa. Na tũgĩcokereria tũtigũkorwo rĩu twĩ bed sitter haha rũgongo, nĩ tũgũikũrũka rĩa gũkũ, ndũkae gwĩyũria mũgũnda ũrĩa ũkoragwo na lift, tũgũikũrũka pole pole tũthiĩ rĩu kũrĩa underground. Tongoria nani ngume thutha twathiĩ. Yes, and I'm here with my, yeah, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ndĩna kanyau wewe, na nĩ twakwanjĩrĩria ũhoro wa mũgambo wa tũnyau twaririe. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku, na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo, kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12, na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass, na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi at Comfort Home kwa bei poa rahisi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001, na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hi na hi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ nĩkĩo tugaga nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩ gĩcunjĩ gĩa gwĩka mathabu, na mathabu mendaga gwĩkwo na ihenya nĩgetha mũndũ ũgakorwo ũkĩmenya ndĩ wĩra-inĩ. Andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, ũrĩithia wa ng'ombe cia iria nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ wĩra wĩ garama nene mũno na iria rĩticokagia, na nĩkĩ kĩngĩ ndanaigua atĩ wĩra we nĩke tuge nĩ wĩra mũritũ. Hihi we meciria maku mahana to we wĩho ũngĩmera atĩa? Niĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cia iria gũtirĩ wĩra ũngĩ ona ndĩrona mwega rĩu ũkĩrĩte ũcio nĩguo wa ng'ombe cia iria, tondũ ikorwo nĩ iria rĩrĩ wakama rĩ, mũico wa mweri rĩ, karia karĩa wendia o mũthenya o mũthenya rĩturanĩirwo rĩ, mũico wa mweri rĩ ũranengerwo mbeca ciaku ikamu cikamumu cikamumu nĩguo. Na mũno mũno rĩrĩa mwakama iria rĩanyu no twende kũmenya rĩthiaga kũ? Iria rĩakwa rĩrĩa ndakama nyendagĩria Mangu Progressive. Mangu Progressive nĩ weka wega mũno nĩ kũgweta Mangu Progressive Cooperative. No nyende kũrora atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, rĩciria rĩa ng'ombe, I mean, kana rĩciria rĩa arĩithia a ng'ombe gũka hamwe marute wĩra meta ngurubu nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega mũno, tondũ ona gwakinya nĩ kũigithia kana kuga insurance nĩ ĩgũka nĩ mũkũrũhũrwo mũrĩ inyuothe, ona thogora nĩ ũgũthiĩ thĩ. Hihi ta twĩre we ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ cooperative, onokorwo inyuĩ mũtikĩrĩ cooperative, we tawe ũrĩmaga wĩ binafsi, ũrona atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitana? Rĩu ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, oikorwo nĩ nyamũ nĩ kambuni ĩyo twendagĩria ya Mangu Progressive rĩ, yo reke njuge nĩ ta society, tondũ nĩ itũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũna nĩ itũ ĩyo nĩ ta society Mangu Progressive. Na hihi ĩramũtwara atĩa? Niĩ ndirona ĩgĩtũtwara ũru nĩguo, tondũ iria ritũ no maratũrĩha ũrĩa rĩagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũratunywo mbeca ciaku. Ũngĩringithania na mũndũ ũrĩa rĩrĩ wendagia iria rĩake na tũmĩkebe, ngoka ngakora nyina wa Wanjikũ wa Kũng'ũ wa ũ me hau marĩte raini na tũmĩkebe. Rĩu kũringithania mũndũ ũcio wa kwendia iria rĩu rĩa mũkohoro, hau nĩ ta kũgerekania gĩkuũ na toro. Ta rĩu kwa mũhiano kĩmiti rĩ, ta rĩu ũmũthĩ rĩ, rũcinĩ rĩ, nĩ ndendia iria rita 150. Nĩguo wendetie 150 rĩ, thutha wa thikũ 30 icio nĩ rita 4,500. Ũngĩhũra maita na 47 rĩ, nĩ mbia cigana? Mbeca icio nganengerwo ikamu cikamumu ndĩikore akaunti-inĩ yakwa. Nĩguo ũrĩa nĩ athoma, Gilbert nĩ athoma, Gilbert nĩ athoma, na no ũgũikora ikamumu. Ona ũngĩthiĩ bengi rĩ, wĩna karia rĩ, ũkĩhana mũndũ mwandĩke. Wĩna karia ũhana mũndũ mwandĩke, na nginya karũni gaku rĩ, ũngĩenda karũni ũkũnengerwo na ihenya nĩ tondũ we rĩ nĩ ũronania mũndũ ũyũ nĩ ma ena ga statement kena mũtwe. Ta rĩu niĩ ona thiĩte ta rĩu harĩa hatai rĩ, gacai ngĩnyuagĩra ha manager. Gacai nyuagĩra ha manager. Nĩ wĩra mwega ũrĩa ũraruta. Nĩ wĩra mwega ũrĩa ndĩraruta. Nĩ challenge ĩrĩkũ ũngiuga wanacemania nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wa dairy kana wa kũrĩithia ng'ombe? Nĩ challenge ĩrĩkũ wanagana? Challenge ĩrĩa ndĩracemanĩtie nayo nĩ ya ng'ombe mostly mũno igĩciara, ũkona nĩ ciarehe mathĩna, nĩ yakua, nĩ ciakururia magũrũ. No karĩu thĩna ũcio kaitaraninire, ona ta rĩu ĩno ĩrarĩ haha ithũrũra gĩkĩ na ng'ombe ithatũ, nĩguo ndora irarĩ inya, ĩmwe rĩ ĩraciarire ĩrahana ta yakururia magũrũ, yakururia magũrũ rĩ, ndeta andũ a CIC tondũ ndĩrĩ na insurance rĩ, no kũrĩhwo ngũrĩhwo. Rĩu ũndũ ũrĩa ũramakagia nĩ ng'ombe gũkua. No rĩu thĩna ũcio nĩndĩraninĩirwo nĩ CIC, tondũ ng'ombe ici ciothe nĩndĩraincuire. Koguo rĩu ndirĩ ũndũ ũramakia challenge ĩyo nene ya ng'ombe. Ona ĩngĩ make sure ta rĩu ona ĩ nĩ kũ happen kaũndũ ta kau, nĩguo no ng'ombe ĩngĩ replace, nĩguo na ũheo rĩu ũkorwo nĩ ũrĩhĩtwo, no kũrĩhwo na ng'ombe ĩyo replace. Nĩguo harĩ ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngĩrora atĩrĩrĩ, ng'ombe ici kũringana harĩa ikamagĩrwo, ikamĩra ciayo ciĩha kana o kiugo kiugo nĩ ĩrĩ ikama? O kiugo kiugo nĩ kĩrĩ gĩkamĩro gĩakĩo, na nĩkĩo ũrona baibũ ya pressure ikamagwo na macini. Haya, gũkũ nĩ cia macini, gũkũ ikamagwo na macini. Rĩciria rĩaku rĩa kwenda cikamwo na macini nĩ rĩrĩkũ? Rĩciria rĩakwa rĩa gũtũma ciende gũkamwo na macini rĩ, tondũ ndonire rĩngĩ nĩ tũrathumbũrana na andũ a wĩra, na mũndũ nĩ aragũkamĩra akaga kũninũkia iria, ngĩona wega ngĩ prefer ngũre macini. Nĩguo Nĩguo thĩna wa mĩrimũ ya iria wĩke atĩa? Ũthire. Wehere. Tũtarĩrie mũndũ ũrenda gũka kũgũra ng'ombe in-calf, mũndũ ũrenda gũka kũgũra ng'ombe ya maciara merĩ, iciara rĩmwe, mũndũ ũrenda kũgũra gacaũ ta gaka, hihi thogora ũthiaga na mbere atĩa? Rĩu ta rĩu tũcaũ tũtũ twĩ haha rĩ, thogora ti ũndũ ũmwe. Nĩguo. Nĩ harĩ gacaũ kararĩkirie kena mĩeri tena. Kau kena mĩeri ĩna nĩ ngiri mĩrongo mũgwanja. Mũgwanja. Karĩa gakĩrĩtie mĩeri ĩna nĩ 100. Nĩ 100. Ng'ombe ĩna mbegũ mori ta ĩrĩa ĩ harĩa nĩ 250 gũthiĩ na igũrũ. Nĩguo. Na hihi gĩtũmi kĩa mbeca icio cikorwo ciĩna ũtigithũkanu rĩ nĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mbeca icio ikorwo ina ũtigithũkanu nĩ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ kĩndũ gĩthuranĩre. Nĩguo. Tondũ ndakwĩra ng'ombe ici ciakwa ti ng'ombe cia kũgũra, nĩ ciakwa cia gwĩciarithia. Cia gwĩciarithĩria. Na nĩ gũcross thiaga cross breed. Ũbreedĩte. Ta rĩu iria ũrona njigĩte harĩa akĩrĩ thahabu ciakwa. Ĩĩ, Tondũ nĩguo. ikinyĩte kĩrathi kĩa pedigree. Ona ta rĩu ndagĩka ta ĩno ingĩthambia ũguo ũkuona cianjĩrĩria gũita iria itarĩ irakamwo. Wow. Nĩ ikoragwo cirorete. Nĩguo. Mũno mũno thirikari nawe na kũrutithania wĩra wĩ ta mũrĩmi wa dairy, nĩ ũreciria thirikari nĩ ĩhotete mũno mũno kwanja ona thirikari ĩno ya matũra na mũna tũrore national government nĩ ĩrorete mũrĩmi wa ng'ombe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Hau ndikwenda kwaria mũno no nĩ atĩrĩrĩ, korwo thirikari ta rĩu ũmũthĩ ũyũ irio no igũagwo ĩ. Nĩguo. Production cost ya kũproduce iria, iria rĩrĩ ũrona ng'ombe ikiuma. Nĩguo. Iria rĩkoragwo kĩrĩa ng'ombe ĩrĩte, kĩrĩa ng'ombe yarĩa nĩkĩo ĩruta. Ĩtagwo garbage in, garbage out. Kĩrĩa ĩrĩte nĩkĩo ĩruta, nĩkĩo ĩrutaga. Nĩkĩo ĩrutaga. Korwo cio irio no igũe, mũrĩmi no akorwo ena mũnyaka mũno. Nĩguo. Tondũ arĩgũraga irio raithi, no iria rĩ maintain gathogora karĩkũ? Gathogora karĩkũ. Koguo production ya kuona iria rĩrĩ ĩ thĩ, no iria rĩ igũ? Rĩ igũrũ. Rĩu margin ĩyo rĩ nĩ profit he mũrĩ? He mũrĩmi. He mũrĩmi. Imwana na ũrĩmi ũkwenda kũmera atĩa? Gen Z nĩ mokĩte na magetĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, na ona nĩ tũrona anake anini makĩenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ. Hihi ũngĩenda kwĩra arĩa mataingĩrĩte ũrĩmi-inĩ kana arĩa me ũrĩmi-inĩ ũngĩmera atĩa? Nĩ ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ, wĩna ũhoti na wĩna handũ rĩ, o thĩ gũkũ yani ona kana nĩ anake acio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Nĩguo. O ũrĩa haiga? O ũrĩa haigana. Ona ta rĩu haha hakwa rĩ, ndĩrona nĩ hanini, Nĩguo. no hena ng'ombe nyingĩ. Koguo mwanake ũcio nangĩheo mũtaro ũmwe arehe ng'ombe ĩmwe rĩ, ahande gathara ona ikorwo nĩ gacupa nĩ pia rĩ, ng'ombe yake no ĩgũkũ? Nĩ ĩgũkũra. No ĩgũkũra. Na ng'ombe ĩyo nĩ ĩngĩkũra rĩ, o mũthenya akendia rita 20. Mweri ũmwe ekwendia rita magana maigana? 600. 600. Ũngĩhũra maita na 50 nĩ mbia cigana? Nĩ mbeca njega. Nĩ mbeca njega icio. Mũndũ ũcio akĩyandĩkĩte arĩ gĩikarage na noti ya brown mũhuko. Nĩguo. Na tondũ rĩu andũ acio nĩ marakwĩrorera, ngwenda ũmere mũgatho waku wa mũico na ũcoke ũtũnengere namba ciaku cia thimũ, no twĩre harĩa tũngĩkuona, na mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra ng'ombe, gũka gũthoma, kana ona mũndũ ũngĩenda kaũndũ kangĩ ũngĩmũteithia atĩa? Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri no ndĩmwĩrire mekĩrĩre ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, tondũ ng'ombe cia iria i mabata, i baita nene mũno. Wa mbere nĩ gũgũciarĩra wendie mori, thumu ta ũcio nĩ ũkũhanda kĩndũ naguo. Iria rĩu wendia nĩ ũkũhota gũthomithia nginya kana. Mekĩrĩre ũrĩmi wa ng'ombe, na mũndũ rĩ arehe kagombe gake rĩ, tondũ ndarĩ na kangĩ erorete rĩ, a make sure nĩ insure kagombe kau gake atĩ in case of anything, tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire, atĩ no arĩ no arĩhwo. Ta rĩu nĩ ici ciakwa ciothe ngĩ-insuĩte na cia AC. Nĩguo. Koguo ndĩ on the safe side. Yes. Namba cia thimũ. Namba ciakwa cia thimũ 0721 429 415. 415. Na mũndũ cikũrehe rĩtwa? Cikũrehe Joseph Gĩkera Kinyanjui. Asante sana. Etagwo Bwana Gĩkera na nĩ wĩra mwega ũraruta. Reke na ithuĩ twendelee kũmathomithia. Na thengio nĩ gũtũnyita ũgeni. Nĩ njũĩ ndambatare nĩ tũgũka tũnyuanĩre karia. Hatirĩ ũndũ. Tiguo? Hatirĩ ũndũ. Aya, sawa sawa. Ũcio kĩrĩ Gĩkera na wĩra mwega arutĩte gũkũ mwena wa Gatũndũ North. Wĩra ũreyonania atĩ mĩtama ĩno yothe ũrona gũkũ ĩrĩa yothe ĩ gũkũ, ona tũcaũ ta tũtũ twĩ gũkũ tũciarĩirwo gũkũ, akauma kuma kũrĩithia ng'ombe ĩmwe, ng'ombe igĩrĩ, agakinyaria nginya gũkorwo akĩrĩithia ng'ombe makĩria ya 16 thĩinĩ wa kamũgũnda o kanini ga 40 by 80. We waku ũtaraga mũgũnda waku ũigana atĩa? Na ingĩ ũngĩkora nĩ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, kĩmiti mũgũnda wakwa nĩ mũnene, wakwa nĩ mũnini, anga ndingĩhota kũrĩithia ng'ombe. Angĩkorwo nĩ ahotete kũrĩithĩria ng'ombe haha rĩ, na no igua nĩ ahotete nginya gũkorwo gũkũ igũrũ, actually nĩ ngũkũ cihotete gũkorwo cikĩrĩithĩrio kuo. Gũkũ ũngĩrora kwĩna ciaga cia ngũkũ cirĩithĩirio kuo. Gũkũ no kuo irio ciake cigĩtwo nyeki nĩ werĩa. Indo ici ciothe ciĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ gwĩbanga ebangĩte, na agatua atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda gũkoma, ndikwenda gũkĩra, ndute moko, ndute wĩra na moko makwa nĩgetha hote kũhũnia family yakwa, hote kũhũnia bũrũri, na hote kũhũnia andũ a itũra rĩrĩ. rĩrĩ tondũ nĩguo tugaga nĩho tũhotaga gwaka kĩndũ gĩtagwo bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo tũthiũrũrũkaga bũrũri ũyũ gũtigĩrĩra nĩtwakũrehera ndeto ici na ingĩ njega ũkahota gũkorwo wĩna ũgĩ. Ũcio nĩguo wĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi. Na ngakwĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩhotire gũka tũtanyitanĩire hamwe na CIC Insurance ũkamacokeria ngatho mũno ona nĩguo tũnyitithania na mũrĩmi ũyũ. Na ithuĩ tũkauga twĩta mũgambo wa mũrĩmi ngatho kũrĩ we nĩ gwĩtĩkĩra kwĩhe ihinda rĩa gũkota gũtwĩrorera na kũhota gũtigĩrĩra nĩ wandĩka kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kangĩhota gũgũteithia ũhote gũkinyanĩria harĩa mũrĩmi ũyũ ahotete gũkinya. Kĩmiti wa Gĩtaũ-rĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Gatũndũ North. Tuganĩre hamwe twaririe rĩu rĩ ngũhuria kamwe akiuga nĩ gũka rĩ ngorwo ndĩna gĩcau ndiambata nakĩo haya rũgongo kwanja gaka nĩko gaka nĩko karaciarirwo mapacha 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 mapachile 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 duka mapachile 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 mapa Igego rĩngĩgũthwo hau hau na riume woe ũrĩikie iria-inĩ ũteng'ere narĩo he ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ ũĩ ũhoro wa magego eke reimplantation. Ũngĩrora chemistry ya iria na fluids iria ciĩ kanua na kũu thĩinĩ kĩni-inĩ nĩ iratwarana maũndũ maingĩ mũno, koguo hau nĩho iria rĩacagũrĩirwo. Ũkore indo ta pH ciothe, mineral content na ndũ nĩ itũmaga igego rĩu rĩigue ta rĩrĩ o muoyo. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre, Skuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV.